ona no tukinye handu tukurume na nituo tukuhuriire na tutire thoni oko kodi asa tume kodi iriku asa ndake na muno ndo Evanson ati ID yaku amenyete ati ucio ni Jeff Kuria tondu riu guku gutiri ati ID yaku ati thomera message anga urahuthira thimu iriku anga ni ukuigwa thaa 7 agaigira kwa M-Pesa mbeca ciaku cingire aikira pin nigetha cingire atunanga hiyo mambo no hari kindu jugaga ungiona kindu giothe fake ri ni to ni kuri original niguo ungiona magikofia ri ni to ni mamenyete kwa andu maraheo bia na koguo no wega ukihugia andu acio ndu akora ati ukiheana thiri ciaku na wagithi kuria kwa 525241 ri account ukira inoro ri montu ikira shiringi kana rimwe ri ndete oti uguo yes nima thank you so much na tugakira muthikiriria witu otogo akorwo gikiro ni wakarwa ni wega guikaraga uri wiiguite mahinda mari mothe tondu tumundu tutu no ugicemania natuo piruka-ini ciaku maundu-ini maku maguthukiria muthenya waku magutunyekiria ni andu matari thamiri andu amuthemba ucio ni andu matari thamiri akwiyuria mundu ndakimutunya tutu tuninie natuo ri agutigwa atia na agutigwa atari atia rembesha maisha riu tukiaria horo wa 22989 uratwira atia murata we hahetagwo Ndegwa wa Nyandarua Nyama Atamu Product and Butchery kuria muci wa Ruiruge ithika Michael Jogu akibere gwikirinyaga Philip Kamau wa Zimmerman one can stage haria stage ya Duthi ona ekanyi dancer Solomon Kimani wa nyina wa Dishon wa Rwanyabo geithika rucini rwega murata ugwitwo mama Ken geithika muno onawe Ben wa Nyahururu Michael Jogu no ageithio ni Father Michael Mithamo acio thema gitugeithagia Recho Jega arauga good morning kure mwana wa Iraq Baghdad nyambe nyone mundu gito Serafina Kinyanjui na akauga geithiri Wanjiru ni honorable Serafina Kinyanjui thank you muno makiria Peter Githina onawe ni ndakuona urauga geithishiro na bihari ya Machakos Country Bus negonete mundu gito Kanyithe Dancer negonete mundu gito Jogu Kibirigi Wikirinyaga thank you Tony wa Tuktuk asante sana mundu gito Samuel Wango bekuma kure mwana wa Tito Nyeri thank you so much mama Ken kuma Baricho God bless you so much mudogo wetu Manjoki kuma kure mwana wa Subukia wa Joki wito itheka muno ni gatho muno makiria mudogo wetu MC Chapo Jerry Beba mudogo wetu Dr. Kamau kuma kure mwana wa Laneta thegio muno makiria urajira we metabu ini muno makiria itekuriganirwo ni mudogo wetu Joseph Muriuki wa Kavaru arajira nake hamwe muno makiria mwaneki wa Hana giwa mwe murathime na mwike wega ni we urathi na mbere na gunyitana na ithuĩ rucini rwega ni thereruka TBT ithaa ritu ria keri ari thaa 11 riu ina ndagika 12 good morning Inoro shesheni hakuhe nawe kuria gwa 22989 no turona murata wi haha etagwo Eston Agithiji ekuria bere kuma kuria Kiburu Kirinyaga County wa muna ni twageithika gukumenyagi ona we kuria Nyakia BL Bagon agaya kurathime na gwike wega Mr Nyaga head teacher wa Irori Primary School rakiuga tukigeithike ona we murata witu Felix Kiarie wa kuria Kadara ugatumenyithia mitambo ni miega ririkana Inoro FM utuamukagera wega 98.9 FM na Steven Kago wa Kairo onawe ni ngatho eketabe tukirie tu hanini na tugakiririkania muthikiriria witu ati umuthi ni muthenya wa TBT ni rwimbo rurikuru rukuririkanagia rugendo ruria mutwaranite na Ngai na uria Ngai atwaranite nawe uria Ngai akoretwo ari mwena waku ndari areka uconoke uririkanaga ona ko ni ndinagera maya ndinagera ihinda-ini riri ni no ngwihoka ritwa ria Ngai ati ona korwo ni maraugirio ni no ngwihoka ritwa ria Ngai ati ona korwo ni marona ta ndi wa tuhu ni no nguthie na mbere na gwitigira Jehova tondu utugi wake ni wa tene na tene ati we urauga ni ngutwika wa kwihoka ritwa riake tondu ndari andiganiria umuthi kariria gukindiganiria ani muhoki matiri matiganirio hoki Ngai gutiri hindi akamatiganiria in fact mandiko muga atirire Wanjiru shamai muone
ati mwathani ni mwega nini camai muone eh mundu wothe ucamite wega wa Ngai ri hatari nganja ri ni umenyaga mwathani ni mwega mundu wothe ucamite wihokeku wa Ngai ri ni amenyaga Ngai witu ni mwihokeku mundu wothe ucamite utugi wa Ngai ri ni amenyaga ati Ngai ni mutugani koguo camai muone ati mwathani ni mwega kurathimwo ni mundu uria wihokaga Ngai ari wika niguo bande kumathia na bena kuga ati miruthi no yage gya kuria na ihute no ari macaragia mwathani na makamwihoka ri matiri kindu kiega makaga to kindu kwaga matiri kindu kiega makaga ndo ciothe njega ni ciao oh yes na tikuga ati tondu ni wagituika ati riu we ni uragikiuga nie ni ndirakimenya no njetereire Ngai nie no ndihokete Ngai no wega kuririkanaga ati maundu makoraga andu aria mari muoyo na maundu mamwe tugeraga kana kuoneka turi thiini wa kioho kana tatuohetwo maundu maya rimwe ni mahanikaga ni undu wa itumi itiganite itumi iria Ngai we oe na maundu mothe mahanikaga nigetha ritwa ria Ngai rituike ria kugocwo oh yes oguo ri ndukone tomenetwo ona Yusufu ndakigereire maingi na mwisho wa uhorore Jehova agikionania na rugendo ruu ruothe rwa Yusufu ariagirire no ni warugamire na Ngai ndatigire kugoca Ngai ona riria amenirwo ni aria nyina ndatigire kuhoyaga Ngai ona riria mamuikitie irima ndatigire kugoca Ngai ona riria mamwendirie ona riria igereirwo igenyo na riria ari kuria ohetwo ndatigire kugoca Ngai ona ithwe tutigatige kumugoca na ni wageithio Wanjiru no mweri 28 ri ehe 27 ri agatuika bishop Mwangi Zakayo okay on Sunday coming Sunday this ni Reverend Mwangi Zakayo okay wa kuma kuria Kamutini priesthood na mutungatiri uyu ri mutungatiri tumite gatina nake ona tana tuika mutungatiri ri no twahoyaga hamwe nake na ni mutungatiri ndengagira kurie ndira maundu marituha mundu ari mundu ria tengagira kurie na koguo muri 27 ri na ni muthenya wa Sunday niguo agatuo bishop kuma kuria muna wa Kamutini priesthood na koguo ari makiri matura macio ri magitucerere tugikorwo tugikire wira riu ni tuika bishop Mwangi Zakayo wow congratulations Ngai amurathime Ngai amunyite guoko rugendo-ini rwake mutungatiri mwega ugika mucerera ri ni ugete kiugo ndirakwira ni mutungatiri mwega na Ngai ni amuceragira maita maingi muno makiria amen murathime na mwike wega amina thank you so much na reketabe tukunde tumae tu hanini na muthikiriria witu turamenya ni urakihariria ni urethagathaga nigetha uhote kwambiriria muthenya waku na muthenya wa umuthe ndukariganirwo ni twahe murata wigwitwo Evanson uhotani wake ni ehotanira mbeca ciake na rembesha maisha ya mutuga na mbia ici na cie thimu-ini yake na ehotanira ni undu wa igana riu riake rimwe arikitie gutuma kwa rembesha maisha ona wegiri cingi 10 tukiri nacio tugagikuririkania igana riu ria kurimwe winario nirigukuhotithia kana nirio ndirakuhotithia gwitwo muhotani no rigutwe muhotani ginya githakia Hagaria Team Hagaria mena ciringi 500 500 na 100 ciothe cionganiririo ni 1.1 million cigwetereire muri andu atatu mwihotanire 525241 account Inoro amount ikira ciringi 100 Inoro shesheni hakwena
thĩinĩ wakwa. Inoro Mũgeni Mũtari. Asante sana rwĩmbo rwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Muthabibu TBT roinetwo ni Peter Gige. Thank you so much na rwĩmbo rũrũ rwatũkinyithia rĩu thaa 11 na ndagĩka 26 na tũtwaranĩte wega harĩ ũrĩa wahingũrĩra radio yake thaa ici tokorwo nĩ hĩndĩ wa kiumĩra wĩra tokorwo nĩ hĩndĩ wa kĩarahũka geithĩka Ngai akũrathime na gwĩke wega akũrathimĩra rũcinĩ rwaku mĩaraho yaku na hwainĩ waku onawe wakorwo ũkĩnyitana na ithuĩ karĩa mbere na rĩu tũgĩ thĩinĩ wa ithaa rĩrĩa kerĩ twetereire kũnyitana na ndungata ya Ngai ũrĩa gũtũhe kiugo gĩa kerĩ na njĩra nguhĩ ndũkariganĩrwo mũthikĩrĩria gũkũ nĩ Inoro FM mũciĩ wa Tuginotana tũgĩthererũka wega TBT niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto ina niĩ Ngetwo wa Karura wanyitwo na nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ wagithio Wanjirũ no gũtho wathiũrũrũka aha ndageithĩka na mũndũ gwĩtwo Mũga akuma kũrĩa mwena wa UK tũrĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria na Pastor Elijah akuma kũrĩa mwena wa Texas nĩ akũgeithia mũno makĩria ndageithĩka na nĩ wageithio nĩ mũndũ gwĩtwo Naomi kũrĩa mwena wa Dubai
Okay. Rachel Baghdad. Korea Iraki. Asante sana. Thegi muno we uratuthikiriria wija wa bururi. Nitukenaga muno riria ugukorwo gitwira ni uratuthikiriria. Ngai agakuhithaga, Ngai agakumenyagirira. Kiria giatumire ume guku mucii, kiria giatumirire uingire ndege yo umagare. Kiria werigagirira kwamukira na kiria wendaga gukinya ukiuma guku nigetha ugithie kuu bururi-ini uria we wiki. By the way, mtu gwiciria mundu ni akoragwo akiona ta akiri wiki, especially agiko nginya gugiuka Nairobi uri munini ugati kuma kwanyu kai kuria Nyandarua ugoka Nairobi no uraigwa homesick thiku cia mbere ri ira wakingira ndege agithie miles and miles ihoya ritu no rimukurio matikani nuke moko matheri nima Ngai akareka manyitie yes na mainuke mena kindu eni amina woge ni ukamagirira no magirire muno makiria niguo amen na ritwa ria Ngai rirogocwo tondu Ngai witu ari na gitumi gya gutuma mundu akaumagara na Ngai witu ari na hinya wa gutuma maundu macio mothe magikinyanire. Thank you so much Korea gwa 2989 utongoretio ni Waithaka chairman boda ya Ndonyo Njeru ona we pastor wa Njohi wa Thuita Mathio ya murato gwitwo Smart Jokam wa Turimolo geithika muno Kikope Gilgil kiugo nituramukira wa Froaj Malimali wa Kikope ona murata witu ndukigeithike muno kiuri wa Ruben orwa kwa Nyumolo rushini rwanyure ruhana atia na Daktari Kamau Lanet gatho geithania na Ikuru ona murata witu wi haha witagwo chaplain David Mwangi akauga John Mwangi akauga mitambo-ini barikiwa sana Dr. Kamau re aratwira tumuheane pole kuri family ya ICC Muthoni wa Tumaini location ni kure muno wa Nyandarua kana chief Muthoni wa Wanyororo na mathikori ni Saturday kure muno wa Wanyororo kwa kahuru kikuria muno wa Wanyororo poleni sana kuri aria othe magikwirirwo aria othe matigitwo ni endwa ao arata ao Ngai aromumiriria Ngai aromugiria maithori na aria marikitie gukorwo makihuruka tukahoya Ngai aromahe kihuruko gitathiraga maroma makwega kuraga na iguru ria mothe Ngai witu akoragwo ario Ngai ekiathie na mbere na gukorwo ari hinya witu na kirigiriro gitu. Thank you so much Korea kwa WhatsApp na kwa 0722 200-720 nituguthoma ndumiriri yaku no nitwakirikia gukorwo tugikinyitana na ndungata ya Ngai uria turi nake muthenya wa umuthi ari thaa 11 wina dakika 29 na ndukariganirwo tuma na Evanson no uri Evanson ni muhotani witu wa mbere wa ciringi 10,000 umuthi turi nongi uria tutaramenya niwe uri twatutire nario no ni turamenya kwinake wa ciringi 10,000 ona mucii wa Hagaria ni turamenya kwina muhotani wa 100,000 ni turamenya kwina muhotani wa 500 na kuri ungi wa 500 uria gwikite ni ati tutiramenya ritwa ni ririko namba ya thimu ni iriku wagikinya kihinda gia drore no ukorwo uriwe ugukorwo ati maritwa ni makumaya mwihotanire na utwikite muhotani gura tigiti wako rugurwa dakika 30 ukona muhotani uge kwa guthi hare ha M-Pesa lipa na M-Pesa paybill number 525241 paybill number 525241 account inoro amount wikira shiringi 100 Oro FM shesheni yaku na rũthiomi rwaku aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gĩkĩndũ othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Inoro FM
niturakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tugakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tugakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na cũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kwerwo atia Iva witũ? Ndirĩ ũru. Ndirĩ na ũru na niĩ? Niĩ njĩtagwo Jeff. Yes. Ndutaga wĩra kwa Inoro. Ĩni, we wĩtagwo Iva Wangeci. Wanyeki. Wanyeki. Ta njĩra atĩrĩrĩ Iva Wanjikũ Wanyeki. Mũtumia ũrĩa wĩtagwo Nyox rĩ, nĩ ũmũiguaga kwa Inoro? Ndĩmũiguaga. Na nĩ ũiguaga ũrĩa andũ araga? Nĩ ũnjiguagĩra tha? Exactly. Ũiguagĩra tha no ngoiga mwana wa kamwana nĩ kwĩyũma. Very nice. Rĩu rĩ, nĩ tondũ wa ũhoro ũcio nĩ tũrenda gũkũhe ciringi 100 rĩmwe. Nĩ ũndũ wa gũgũtetera. Ĩndĩ githĩ ti njega icio? Nĩ njega, nĩ ndacokia ngatho. Wangeci witũ wĩ mwena ũrĩkũ wa Kenya? Ndĩ kũndũ gwĩtagwo Kĩnangobu. Kĩnangobu mwena ũrĩkũ? Itũra rĩtagwo Jabi. Jabi-inĩ? Yes. Githĩ ti njega icio? Nĩ njega na niĩ na nĩ ndacokia ngatho na ndauga Inoro rĩtũre. Ũgeithanie mũno makũĩta nyina wao? Nyina wa Cikũ. Nyina wa Cikũ. Ũgĩtinde wega? Thengiũ na inyuĩ mũtinde wega. Na ũgeithanie kũu kwanyu. Na mũrathimwo nĩ Ngai. Thank you very much. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Thank you. Na nĩwakĩigua mũthikĩrĩria witũ mũhotani wĩrĩga kũinũka na ciringi 100 ehotanĩire mũciĩ wa Hagaria. Onawe tũgagĩkena tondũ nĩ tũramenya wĩna mweke ũngĩ wa kũhota kũinũka na mbeca ici. Mbeca ici nĩ nyingĩ na mbeca ici nĩ ciaku, ti cia mũndũ ũngĩ, nĩ ciaku we mũthikĩrĩria witũ. Nĩ tũramenya wĩna bills cia kũrĩha, nĩ tũramenya mũico wa mweri wĩ hakuhĩ, nĩ tũramenya mabataro nĩ maingĩ marahutania na mbeca, nĩ tũramenya wĩna my ideas, wĩna maũndũ ma kũhota gũkorwo kĩonjorithia. Nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa biacara, nĩ ũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, nĩ ũrenda kwambĩrĩria o kaũndũ karĩtũmaga ũkahota gũkorwo ũkĩona ha gũkĩroka. Ithuĩ tũgagĩkũririkania ũngĩcera kwa Rembesha Maisha nĩ tũgũkũnyitĩrĩra, onakorwo tigana kwa igana nĩ tũkũgeria harĩa tũkũhota. Na wacera mũthenya wa Saturday wakĩmenya kũu tũkũnyitagĩrĩra full force na mirioni 3, mũthenya wa Sunday otaguo na mirioni 1.5. No ũmũthĩ reke tũkũhe ici twĩnacio ciringi 10,000 na reke team Hagaria makũnengereria iria marĩ nacio mirioni 1 igayanio harĩ ahotani erĩ na kĩbonus gĩa ciringi 100 ndũgĩke ũrĩa kwagĩrĩire, ndũkĩrũmĩrĩre mũtaratara waku kwa Rembesha Maisha. 5241 account Inoro amount shiringi 100. 5241 account Inoro amount 100. Ceceni ya ũndũire witũ. Thank you. Ndungata ya Ngai nĩ wageithĩka rũcinĩ? Ndageithĩka mũno. Mwathani agocwo. Mwathani agocwo mũno. Karibu sana. Thengiũ mũno. Geithia Wakarura twĩna rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Wakarura ndakũgeithia, Mwathani agocwo. Mwathani atugire mũno mũno makĩria mũtungatĩri. Amen. Amen. Njĩtagwo Bishop James Kimani. Mũjagia na kanitha wa Full Gospel Nakuru. Na thikĩre mũhonoki Jesũ nĩ Mwathani. Amen. Tũrakũigua. Na ndĩrenda kũrehe kiugo kĩa Ngai kĩroiga gĩkuũ kĩa Jesũ gĩatũmire maũndũ marĩa mega mariũke. Na kiugo kĩu tũgũkĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 27 na mũhari wa 51 nginya 53. Nĩho ngũthoma rũcinĩ rwa mũthĩ mũthikĩrĩria wa Inoro. Nĩnjũĩ Ngai nĩegũkwarĩria, Ngai nĩegũgũteithia kiugo-inĩ gĩkĩ, na Mwathani nĩekũgarũra mũtũrĩre waku na ũndũ wa kiugo gĩake. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga na atĩrĩrĩ gĩtama kĩrĩa kĩa hekarũ gĩgĩatũkana njatũ igĩrĩ gwata igũrũ nginya thĩ, na yothe ĩgĩthingitha
acio ndwaro cia mahiga igiatuka acio mbirira ikihiguka ciimba nyingi cia andu amure aria makomete ikiriukio ake Jesu arikia kuriuka makiuma mbirira-ini magitonya itura riria ritheru makiumirira andu aingi. Uguo niguo kiugo kia Ngai kiroiga. Kiugo giakwa ni ati gikuo kia Jesu ndirenda gukwira wega gikuo tiga kuriuka. Gikuo kia Jesu kiari na hinya mwingi muno, giatumire maundu manene mekike, gigituma gitama kia hekalu giatuke, gigituma ndwaro cia mahiga ciatuke, gigituma maundu manene muno maria maturite kuo mekike. Uguo ndenda gukwira muthikiriria wakwa rucini rwa muthi ati gikuo kia Jesu kina wira munene kingiruta thiini wa muturire waku. Muturire wa mundu wi maundu mega muno Ngai akorago aigite, na rimwe ni mathikagwo ni maundu matiganite, ni mathikagwo ni ruo rwa ngoro, ni mathikagwo ni maundu maria mundu ahitukagira muturire-ini. No rucini rwa muthi ndirenda gukwira gikuo kia Jesu kiria turaririkanaga muthenya ungi ni kirikitie kuoneka nigetha kiriukie maundu macio maku mega makwite na magathikwo ni maundu matiganite muturire-ini waku. Ungitikia na wone Mwathani akiruta wira ucio thiini wa muturire waku, muthikiriria wa Inoro ngwenda gukwira rucini rwa muthi ati muturire waku no ugaruruke. Toguo maandiko ma Ngai maroiga ati gitama kia hekalu giatukire nigetha tuhotage gukinya he Ngai hatari na mundu ungi tukwirigirira, tondu gitama kiu giatuka mundu wothe ni etikiririo gukinyaga haria hatakinyagwo mbere iyo. Riathingithire nigetha mahinya mothe mathingithe. Maandiko ma Ngai thiini wa ibuku ria Kolosai 2 na muhari wa 14 nginya 15 kiugaga atiriri ati Jesu akihura uhoro wa gutushuka maundu maria matushukaga, maundu maria mundu akoragwo na mongoro-ini yake magatuma aigue ndari na umiriru wa guthie he Ngai. Maundu macio Jesu na undu wa gikuo giake ni arikitie kumeheria, na mahinya maria mothe marugamaga mbere ya mundu Jesu akimahurira mushumari-ini na mishumari mutharabai-ini wake, akeheria monene mothe na mahinya mothe akimatoria. Uguo gutire na undu no mutigarite wa gutura ukunyitite we, tondu Jesu akwire nigetha kwehereria mahinya macio na maundu mothe maria magitura makunyitite. Muturire waku ni wa bata muno mbere ya Ngai, na Ngai ni awiciragia, na Ngai ndaikaraga uguo akirite uture uhinyiririkite, uture umiraga, uture uthinaga, uture muturire waku wina nduma. Jesu akwire nigetha maundu macio mothe makuohaga ameherie na undu wa gikuo giake, na niguo arikitie gwika. Ndenda gukuonereria wega ati gikuo kia Jesu agikorwo riria akwire, maundu maya niguo mekikire. Muturire waku ni wa kuhingurwo, muturire waku Jesu ena hinya wa kuthondeka utuike mweru, utuike muturire wina kirigiriro, utuike muturire mundu angikuona na ige kweli kwina mwihoko thiini waku. Tiga kwimena, tiga kwiona ta gutangihoteteka, tondu angikorwo Jesu aku andu aria makuite tene matuko maingi mathirite ni moimire mbirira-ini ri, ni atia waku utangiriuka umuthi? Ni undu waku uriku utangigaruruka aikorwo maundu macio mothe nimo Mwathani ekire hindi wariukire? Ndenda gukwira we muthikiriria wakwa rucini rwa umuthi ati Jesu ena hinya wa kugarura maundu maku, wa gutuma thiini waku kume maundu mega maria maturite mahiganite, nginya ugaturaga wikunjite wina thina, no kionanagia ta gutari na mwihoko, no kionanagia ta wi muthini muno, no kionanagia ta wi muhote muno. Thiini waku kwi maundu mega mahithe, no Jesu ni okite na undu wa gikuo giake nigetha maundu macio mothe amatumuranie, maundu macio mothe amahingure. Uguo ahingurire mbirira ici, ena hinya wa kuhingura maundu macio maku nigetha thiini waku, tondu kwi maundu mega manjiririe kuonekana, nawe wanjiririe kuria maciaro,
na wanjiririe kuona wega wa Ngai muturire-ini waku na muturire waku ugaruruke. Uguo rucini rwa muthe ndenda gukumiriria na gugwikira hinya ati kwina kirigiriro ni undu wa gikuo kia Mwathani Jesu. Ndakwire gikuo kia andu uria makuaga nigetha mehere. Jesu ti gukua kuaga, ni gutonyaga kuria maundu maku manene maturite mahithitwo nigetha amaruturure. Tondu kiugo kia Ngai niguo kiroiga ati atonyire kou kwi mahinya macio maturaga manyitite maundu maku, hinya wa ngoma, hinya wa maundu mothe maria mothe manyitaga iheo ciaku na irathimo ciaku. Jesu atonyire kuo nigetha maundu macio mothe amagithie hinya ucio wa gukunyitira maundu macio. Jesu riu ni arikitie kueheria, riu ni iguru riaku gwitikia na gucuthiriria Mwathani na kumwitikia na kuona ati thiini wake ni kuri na mwihoko. Ndenda gukumiriria rucini rwa muthi, irathimo ciaku riu ni hingurire, mawega maku riu ni mahingurire, thayo waku uria uturaga ucaragia, uiguano waku uria utumaga mundu aiguithanie na andu na ikaranie wega na andu riu ni muhingurire, tondu niguo Jesu ekite. Thiini wa Ezekieli 37 kwanjiririe mwe maandiko ma Ngai moigaga uhoro wa gituamba kana mukuru wa cimba mahindi momu. Ndenda gukwira umuthi ona akorwo hihi maundu maku mega wone o macuthagiririo kona mahana mahindi momu, maundu maku ile matangicoka muoyo, kwina kirigiriro thiini wa Mwathani Jesu. Jesu no ariukie maundu maku ile tene riu nginya ni matiganite mahindi makarekania ona makanjia riu guthira. Jesu ena hinya wa kumariukia tondu niguo kiugo giake kiratwira. Koguo rucino muthe muthikiriria wakwa ndakumiriria na ndagwikira hinya ati thiini wa Jesu Kristo ni kuri na kirigiriro, ni kuri na mwihoko, ni kuri na muoyo, ni kuri na maundu mega maroneka na undu wa gikuo kia Mwathani Jesu. Ndakwire tuture tugaga ati ni akwire, ni mawira marutikaga thiini wa muturire wa mundu, ni maundu mega monekaga thiini wa muturire wa mundu. Jesu ndakwire ni undu wake we mwene, akwire ni undu waku, akwire nigetha muoyo waku na muturire waku ucenjie ugaruruke we mwene uture muturire wina thayo, muturire wina mwihoko, muturire wina gikeno, muturire wina thayo. Ati ona riria uragera maundu-ini maritu we gikirigiro na witikio waku ni ati Jesu ni akunyitite na guoko. Rucino rwa muthe muthikiriria wakwa ndenda gukumiriria ati Jesu ni ariukite na ni arikitie gwika maundu macio ndakwira, na muturire waku riu wina mwihoko. Riu titoria we mwene ungiciria kana uria andu maragia kana uria andu makuonaga, kwina mwihoko thiini wa Mwathani. Tiga gucuthiriria uria andu maragia na uria andu makuonaga, tiga gucuthiriria uria andu aria angi mahana, tiga gucuthiriria na wihananie na andu aria angi. Kwina mwihoko thiini wa Mwathani Jesu tondu akwire ni undu waku kiumbe. Tiga gucuthiriria andu aria angi maikarite, we mwene wenyitithanie na Jesu, wenyitithanie nake, mwitikie ngoro-ini yaku na muturire waku ni ukugaruruka. Ndenda gukumiririo angikorwo gikuo kia Mwathani nikio kiarutire wira ucio ri kuriuka gwake kwina maundu mangi manene muno. Rucino rwa muthi ndinakwira uhoro wa maundu maria monekaga na undu wa kuriuka kwa Jesu. Ndakwira maundu maria monekire ni undu wa gukua gwake. Atonyire kou kuhithe maundu maku, kou kuigitwo mahinya maria makunyitaga maundu kou ni kuatonyire na atonya kuo akiumira no hotani waku. Uguo hotani waku riu wiho, kirigio giaku riu kiho, uhoro wa muoyo waku wiho, uhoro wa irathimo ciaku riu wiho, uhoro wa thayo waku ndakwira wiho, na maundu mega maria wiriragiria meho riu tondu kuria kiria kiamanyitite Jesu ni atonyire agikiagithia hinya, agikihura, agikiunanga, na riu kiria kianyitite maundu maku gitire hona ni kihote, ni tondu Jesu ni imirite akoima gikuo-ini ena uhotani waku. Muthikiriria wa Inoro, rucini rwa muthe ndaguthaitha thiini wa Mwathani etikia Jesu aikorwo ndumwitikitie, aikorwo woiguaga tukihunjia ukaigua tari ndeto cia andu, umuthi garurira meciria maku, garurira ngoro yaku,
umwihoke no mwitikie na wona wa mwitikia muturire waku ni ukwagira na ni ugutuika muturire wa kirathimo ke guhoere ijui no wajigwa na kiugo kia Ngai ne ijui ne yatonya ngoro-ini yaku ke guhoere ni gela muturire waku Ngai akuteithie na we gwitikira Jesu akuhonokie ona no gukuhoera Jesu aguteithie Ngai wa muothi-ini wa rucino muothi-ini wa ritwa ria Jesu ndagucokeria ngatho ni kuhe kamweke gaka gakwariria andu aria othe marathikiriria Inoro Mwathani ndahoya ciugo ici irute wira thiini wao imagarure Mwathani na imonie thiini waku kwina mwihoko thiini waku kwina kirigiriro Mwathani uria waigua ciugo icio na no etikire gukuhe muoyo wake ndahoya umuhonokie rucino umuthi umuonie kwina kirigiro thiini waku na muturire wake ni ukugaruruka ni tondu wa gikuo giaku Jesu ndahoya Mwathani uturathime rucino umuthi athima bururi witu athima Inoro athima andu aria othe matuthikiriria rucino umuthi na miturire itu muthenya uyu Mwathani urocemania nayo maundu maitu umuthi Mwathani urocemania namo twehererie magerio twehererie Mwathani uru wothe ungitugita mbere we ni tondu ni uhotaga gwika maundu mothe aikorwo Jesu no watoririe gikuo na kwa ngoma ndiretikio na rucino rwa umuthi maundu maitu ndi kumathondeka na muthenya uyu ni ugutuika wa kirathimo mbere itu ndahoya guo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu ni ndahoya na ndetikia amen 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 thank you muno Bishop amen Ngai arokurathima ni undu wa gwitikira kunyitana na ithui muthenya uyu mwega thank you Ngai arokurathima amen na akurathimire muthenya waku amen na akuhithage mahinda mothe thank you na Inoro Ngai amurathime gutuhea kamweke tagaka gutungatira andu a Ngai amina amina wacokia ngatho asante sana God bless amen siku njema ni tuma kuria muci mwega na tukunyitanagira na ndungata ya Ngai rucini rwega Bishop James Kimani wa kuria mwena wa Naikuru wa kanitha wa Full Gospel Churches. Thank you so much. Na riu thinashara ya tigaria ndagika 12 na kuga no ndagika 12 ni kuga twina ndagika 12 cia kunyita ugeni team Hagaria twina ndagika 12 cia gutigirira turi na muhotani witu wa ciringi 10,000 wa keri ndagika 12 turi na wira wa kwaramukira thimu yaku na kuhe mweke wa kwarahura eri atatu ndagika 12 no tukuingira kuria gwa 22989 kwa Facebook na kuria kungi guothe kuria utumite ndumiriri yaku nguhi na ndagika 12 we muthikiriria witu wira waku ni uriko ni wa kugura tigiti waku no radio hare ha 52 5241 52 account Inoro amount wekira shiringi 100 peke yake 52 account Inoro amount shiringi 100 peke yake tukamenya atiriri twina bills citwetereire kuriha mwisho wa mweri thiko no 6 tutirihe mweri uyu twina ciana turabatara gucokia cukuru mbeca ni irendeka twina biashara turenda kwambiriria twina urimi turenda kwambiriria twina maundu maingi matwetereire na marabatarania mbeca nducere kwa mbeca tukuhuthirie maundu maya na makiria tuguthakaririe muturire waku Inoro Mugi mutare. Thank you so much. 0722007209 na 0735989989. Nisho namba irio gituhurira ya 22 no ukihore WhatsApp na nitokuhota gukiaraniria na gugikuhe mweke wa gukigeithia andu eri andu atatu. Inoro FM shesheni yaku we. Alright, kule mwana wa Facebook kule mabetie guka. Kuma kule kaunti ya Nakuru ndamona no breda ni wagithio ni sister Jamuma na mudogo wetu wa Kamano. Thank you. Na mudogo wetu panel Wainaina na mudogo wetu Mujiristi na mudogo wetu Dirago wa Famco acio thini makoro maikugeithia ruciniro rwega na Miga Steve he mwana kwita kwa Miga Steve mudhuri to baba Shiko ndage spare parts cia gari guku Giragoni ni Giragoni kana ni Giragoni Grogoni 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 ni akugeithia muno ndageithika
Okay. Na tukakimenyithio ngari KCH 205A na ya Najil Sacco me mitambo-ini nderefani thagia wa Kĩanjoya mageithie muno geithia athii othe conductor ni atwire by the way ni mwendie kashia anaitwa nani accountant wa gari hiyo Panuel Wainaina wa Karatina University. Asante sana murata witu ogwitwo chaplain John Mwangi Njage wikoria Eldoret. Thank you githina mbere na kuruta wira mwega wa Ngai. Reke twaranirie nawe ndagika ti nyingi muthikiriria. Good morning Inoro. Good morning, sio wapa tuko hana tia rusini. Ni kwega muno Pastor Gatifa. Iyo ni Pastor Gatifa wagita kuma gukuru buri gatundu ya muguro. Yana huri andu atatu ndimere magia na muthenya mwega. Nyambiririe na thukuru wa Joyrad Academy kuria gatai gatundu ya rugongo ndimere meharirie keri niguo tukahingura wiki no irorete. Asirie kome gukuru buri wa muguma. Na tata na mama me kuria muthungu cimeiri. Ucio ni Pastor Gatifa wagitau. Thank you muno Pastor Gatifa. Mwathani agoshwo. Amen amen. Pastor Wajohi we kuria athoita mathioya ona murata witu witagwo gukomanyagi Ngai agwike wega. Niturona nginya Njoroge Mugatundu wa Sawela na Ivasha ona Joseph Kasa wa Maji Mazuri ya Elda Marvin tugakigeithika rushini rwa umuthi. Good morning Inoro. Good morning Shiro. Ni kwega ukaria na bari kuma mwena kire-ini gikindoi goko tukarauka na thayo geithia wakarura tukebu wakarura mwega ndi mwega muno ngakena muno niko kuigwa kiroko kio muthi. Asante. Na goko mwena wa kire-ini gikindoi tukamwamukira na mitambo iri sawa kirebu nyambe ngeithia kimitu wa muriu na ndome ya istimati ya kuria isirire maikara mutambo-ini na magia na muthenya mwega. Ni uhoro wa ma. Miko wa gatheti ni twageithika. Reverend Deacon Gashahi wa AIPCA Erugai na Ikuru ni twageithika. Good ashade mariti nabe na gutugeithia Ngai amarathime na mwikewe na mekewega niguo na mundu gwitu Simon Gicheru ya kugeithia ndageithika sana. Moi wa stima ni kugeithia uka PC hata yeye amesalimia wewe. Nimesalimika sana. Mungu awabariki zaidi na zaidi. Ngai athie na mbere na kumwika wega. Florence kuma Mukinyai Molo tuned Emma wa Munyuthika tuned Stephen Kago kuria mwena wa Kairo ona murata witu we haha etagwo wa Mathina wa Njororoko ona Gakunyika wa Jane. Thank you so much. Anthony Muriuki Gathigia ni wa kuria Karatina. Ngugi Mutonga ni wa kuria Gatundu North ona murata we haha etagwo Kafore Daniel. Nitwa mukira ngeithi cia kura keturore kuria kwa 5241 uhana atia. Arethe matwandikire tuthi kure mwena wa 52 5241 kau nikuo muthikiriria witu araikia ciringi 100 tu ndeigua ugatiriri turea matwandikire mwena ucio ugatiriri tuthie kuria mwena wa 5241 ni getha nake wakarura agikwire utumeigana riaku rimwe muhotani witu wa 10,000 tumuone ndakigweta ugare matwandikire muno ucio no wega no magitwandikire kwitukira kuri mwana wa 5241 account Inoro amount shiringi 100 mathaa ma guthoma kiugo matiakinya ni na kiugo ni kuma ibuku ria Thimo 24 Thimo 24 muhari wa 33 na muhari wa 34 patron yareketia gututumira kiugo rushini rwa umuthi. Asante sana ndagitari muriithi wa Kang'arachi COGW ati mutugo waku niu ni nyambe ngoma kome njoke toro o hanini ni ndekwo njuganie he kahinda ngikome uhoro ucio ri ugatuma ukia waku ugagukorerera ta muito utharikirwo ni unyamari ta ori mundu ugwete ngo ati we ugeka atia ugakorwo wi mundu waku gareke ngoma ngome wacha nirari tu kidogo kegomyo dakika nini tu tugika ikara ugahana ta mundu watharikanirwo ni kindu gigwitwo riri umasikini na shida okay right kogo ni mokire moke wira tanyoka fi
Inya kabi ndendaga uhoro ucio wa gukoma na maundu macio makorwo me mega. Nyo kabi agie kwambia wirathi na cera guku no ungimuria akinyire thaa cigana akinyire 11 tigitia penda kazi. Good morning. Good morning to my dear. Twake na gukuona Ni ndamuona na ndakena. Ni Ndo ni mugituma gutuike Inoro ni rire iritu athaka muno ndamenya ni inywe to bica yanyu ni werekiritwo ucitongoretie gikosi kiu ri. No, somebody commented. Guku kundu ni kuri indo nice. Na nikio turaugire na Jeff mbere ya mwisho wa mwaka uyu ri keki no tugwika atia Amina nyamu ona tukireganaga na naguo kanitha ukauga amen. Undu macio no turaiga tukimahoyagira Ngai ni mwihokeku na magiukari ithu tuya turege gitenge gitari wina material iho tengeria syllabus muno mwaka uyu ona Jeff ena thuti mweri wa gatano na gutiri undu kuhana tiga gutengeria maundu muno Ngai wa ndagika ya mwisho Ngai eka undu na ndagika iyo muheti na mwana ni utamuri muheti na mwana mundu othe turahitaga guku akamumakia muno veinaine kuinaine. Hi, good morning. ndamwira atiriri muheti ndukanehite nondu iraga Ngai atiriri ikakwenda gwaku tote kwa ni ndingienda ti horo wana kinya hau rina kuorota we ugatumakia muno haha tukuonete haria Nyamuno ka citizen yetagwo atia wedding show undu mwe njui ni atiriri hausa asa okay sawa ndwe tukire o guku niguo hehega njoka fi ni horu raria we mwana ore ndaidoka twina wakarua tuonane rucio. Thank you God bless. Amen Haya, hatiri undu ungi riu nyokabi wakata wi mwega rucini. Good morning. Morning. Salama sana. Kwanyu ruiru ni kwega? Ruiru ni rwega. Juja ni kwega. Ni kurite? Aca umuthi gutinaura. Gwitu ni kwaura? Ni ndokira ndakora kwina mbura. Ni kundu kwega. Gwitu kwa ihinda riri ti kuru no angerie gukiura umuthi. Tutigukira uria riera rigugiikara. Tukurora baadaye. Yes. Uguo mbere no gwikunyita ugeni na ngikura ndina kiha muno tondu kure mwana wa Nyanduma ri. Hari mwanake wa miaka 43 uranyitirwo urahahamirwo kimwiri aracoka arora arakua athie police station wetha uteithio ri andu ono maratecekire muno na njira nene muno marerwo nginya kuru mareragwo mathimoke nake monanie kana tithero katuhuthira kuhahama ta imagine ati borithi makera mundu ucio thiuke na mundu ucio tuonekana niguo na kuu no kuturetho teithio andu acio maretwo Nyanduma police station ri magiriro maconoke muno maabitha acio a borithi maconoke piu rimwoneke ucio rathikwo muthi anyway reke twabe tuthomera mohoro nitugucoka na ndeto icio tuna Nyoks wakata haha rucini tukihagaria nake muhe wa Maina tuthomera mohoro na njira nguhi. Ni hari njira njeru ya kudeposit mbeca thiini wa account ya Equity. Deposit mbeca thiini wa account ya Equity na ihenya makiria wina machine ya Equity Cash Deposit. No deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya na mbeca ni ironekana account-ini hau. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria jagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening, caring partner. Thinashara mathaa tukiririkanio ni Equity Bank. Inoro Oroshine. Ngeithi nyingĩ rũcinĩ rwega harĩ thinashara na ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
Nindakunyita ogeni metha-ini ita mohoro ngomenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanirira namo itha-ini riri. Akenya ni maroria atongoria a thirikari ya bururi hamwe na icio ingi 47 cia matura matige haranio na ithenya-ini riu mekirire gutungatira muingi ni ritana riukite riri magavana maratetia igeria ria thirikari ya bururi ria kumatunyukithia igai ria mabilioni ma mbeca cia gwaka barabara cia matura. Ndũgamano ĩno icũngĩrĩirwo nĩ mĩario ya mũgathe William Ruto arĩ kũrĩa mwena wa Narok mũthia-inĩ wa kiumia, kuria rendekithirie kigina kiu kihundurwo rungu rwa uramati wake. Mwandiki witu kuria mwena wa Thika Moses Ngige niaraniirie na muingi na agaturehera uhoro uyu. Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na uria nowe munini wa muikarari giti thiini wa utongoria wa kanjo ya magavana niwe waica ikuhi gutetera wira wa thirikari cia matura, akiuga kaunti cikoretwo cikiruta wira wa uthii wa na mbere hakuhi na mukenya wa kawaida. Before we took over as counties, Kenya did not have not a single ECD teacher had been hired anywhere in this country. Today we have hired teachers. In Nyeri County, for example, in almost every other village, we have done a Maram road that we can afford. We have done the tarmac that we could. Wajir has done what they have done. Irongo Kangata is here with a mobile dialysis unit. Surely are you people saying devolution is not working? Mutahi augite o thiko nini tu thutha wa mutongoria wa aria nini mbunge-ini ya bururi Junet Mohamed gukirira thirikari cia matura, akiuga cigayagirwo mbeca nyingi o mwaka no gutire tabarira nene cianarikirerio ni county. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Mr. Speaker, look at what's happening in the counties. We are not against devolution. We completely support devolution, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, we have to reanalyze since the last 10 or 12 years whether devolution has worked for this country. Look at the amount of money that has been devolved in this country. Trillions of shillings since devolution came into place. Nothing to show for it. Nothing, completely nothing. Let's be honest to Kenya. Akenya mwena-ini wao makienda atongoria kuruta wira wao kuringana na gatiba. Oho makienda thirikari cia matura kugayagirwo mbeca njiganu cia guthondeka mabarabara. Ndu akorwo tukiona ona kiugaga atigirwo akibarabara ri hari mabarabara ona matigirwo matari marika ona ma contractor mo makiherio site-ini hari barabara ino ya Kangemino yatigirwo nginya ndaraca itarikite ya kwamba togo nginya kundu gwitagwo Ndumbo-ini barabara iyo ri ndiri yarika. Magavana ni maheo mbeca make barabara katiba ni yahitukirio na gutwika o andu mena wira wao wa kuruta. Kwa ihinda riri bara nyingi itiragereka na atongoria ni matige mbara cia mbeca inyanya methe kihonia. Utongoria ni kuga atiriri maikaranie methe kihonia kia ndugamano iriho niguo Kenya mateithike. Mundu ta mutongoria wa bururi ndangihota kumenya bara cia matura nyingi ihana atia kwa ihinda riri. Ungithie matura maingi ta guku Thika uthie kundu ta Gatundu bara nyingi itiragereka kwa ihinda riri na atongoria ni maraki blame Burai no makoretwo utongoria-ini kwa ihinda iraya. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Nao onjoria kuria mucini wa Eldoret ni maniriire mukana wa kurega kugata marua ma biacara magitetia motungata moru maria maraheo ni thirikari ya Uasin Gishu igitongorio ni koti moja kana Governor Jonathan B. Matongoretio ni Elijah wa Kiambati moigite miberethi ya kunithia mai ma giko ikoretwo igiturika mahinda kwa mahinda na guthereria giko gia cioro mawira-ini mao nduria maroiga ni uramaiga hatika-ini ya mirimu. Salome Murugi ni aramurika makaya mahuri biacara acio. Matongoretio ni muikariri giti wao Elijah Kiambati maugite ati hamwe na wira wao guthoka kumana na giko kiu riu ni maretigira ati mahota kunyitwo ni mirimu iria yumanaga na giko na makongerera ati kugeria kwa kwaranira na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu niguo gutangikira thina ucio ni kuringite ihiga. Kiriro kiria kinene twina kio ni sewage ici guturika o hindi igatuimithia thayo tugakorwo ciahota kuruta wira kuria twaruta wira ugakora gikota giki ni kiihurie ni giitikire ugakora nyamu ici iturukire kondo muciuka ni ta gutumwo itumagwo tugeretie kwaria na thirikari tukameta magoka magathogotha hanini kinina thiku igiri ningi gaturika tariu kurite nirio kuru muno tondu gwiciria giko yothe kuria kiroma giagira sewage ni ici ri faifu ici gwiciria ni nini sewage ni yagirire momoro ya kwa upia icoke eherio bara gatagati icokio kana ethikwo tungiwa garaji imwe na andu hakuhi 200-300 ri na ici ni garaji hakuhi ithano affected ni giko kirio githe kiraingira hari. Na shida yenye tumekuwa nayo ni kwamba hii sewage imetusumbua zaidi. Saa hii tunaenda mwaka wa 6 haijawahi tatuliwa.
na hii sewage imefika mahali mpaka imeingia kwa workshop ndani. Wakati hii sewage imeendelea kuwa hivi, naye watu wengine wameteka advantage, ikakuwa dambi. Changamoto yenye niko naye, kitu ya kwanza, kukaisha hata customer kwa workshop kuongea na yeye ni shida, so imechangia kazi yetu kupotea. Hatuna kazi, hatuna customer, na kujieleza kwetu ni kwa county tumejaribu, lakini maybe hatusikiki, hatujui ni kwa nini. Makiaria guku Eldoret riu ni mehitite kwaga kugatamarwa mabiacara mwaka uyu inyarira thirikari ya county ya Uasin Gishu igutacokia makinya maria magirire guteithura thina ucio. Mwako turugira tukore license to ndungire license na kurira arutira kwina giko twenda moke matunyite nigetha twitie maandamano tukimarehaga haha ko marenda turihe license giko giki giothe kirutwo sewage ino yeherio nigetha na mundu roka guita giko haha ri tutikune kuona ni handu hathiru na kende gwika atia ndegwita giko. Kuma county ya Uasin Gishu jitagwo Salome Murugi. Ja bũrũri makiri ma etĩkia kanitha wa Gathoreki na mũingĩ wa ikĩro ngũrani no marathiĩ na mbere gweterera kũgĩa na ihinda rĩa kuona mwĩrĩ wa baba mũtheru Francis na kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia mwĩrĩ wake ũigĩtwo kũrĩa kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica mũciĩ-inĩ wa Vatican kũrĩa ũrathamĩirio mũthenya wa ira na mũthenya wa mbere harĩ thikũ kenda cia macakaya make. Andũ mahinga 20,000 nĩ maragĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ wake. Kũratanywo baba mũtheru gũthiĩ na mbere gũcakaywo kwa ihinda rĩa matukũ kenda, ona gũtuĩka akahurũkio mũthenya wa Jumamothi nĩ oke kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ. Arahurũkire na mĩaka 88 thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa gũkua ciĩga kana stroke. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra gũithĩrana wega tũkũrehere ciĩhanda thaa ĩmwe. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Weri no necessity ya utugi no tana inoro ene inoro osio ya inoro no tuagia toyo isiti budini ole akore no toe inoro ene inoro osio ya inoro no tuagia toyo Inoro Roshine nĩũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria ahũri a biacara mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na cũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Urathi wa rĩera ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kĩtambe tũrore maũndũ marĩa marĩ kana megũkorwo makĩrĩ kuo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngwĩre atĩrĩrĩ, Akenya rĩ meharĩrie tu na rĩmwe nĩ ũtũticaga. Nĩkĩ? O ũguo. Nĩkĩ ndeka rĩu? Ta watũmĩtwo tu ũke tu ũtũtice. Nyoka bithi ndiratiganĩte nawe. Atĩrĩrĩ, ona itakĩarĩtie niĩ. Anyway, tamba tũrore mana tũgũtiri. Gũkũroka mbura na rũcucuo mathaa-inĩ ma rũcinĩ gũkũ Nairobi. No nĩ gũtanyĩtwo nĩ kũrĩgĩa riũa mahinda mamwe na mamwe. Ũrugarĩ wa rĩera ũkwambata nginya 24 degrees. Okay. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ tũmageithie mũno aikari a Nyĩrĩ oro ũndũ ũmwe na Kĩrĩnyaga oro ũndũ ũmwe na Mwea.
nĩ gũtanyĩtwo nĩ gũkura mathaa-inĩ ma rũcinĩ gũcoke kũgĩe na mahinda mamwe gũkũgĩa na riũa ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 22 Kiambu good morning ona kwanyu nĩ gũtanyĩtwo kũroka rũthuthuo icigo imwe na imwe no nĩ gũcoka kwareka riũa ũrugarĩ wa rĩera ũkwambata nginya 23 wa ikũrũke nginya 15 na kuo kũrĩa mwena wa Naikuru reke tũrore kwanyu gũgũtinda na mbura rũcinĩ gũcoke kwareka riũa hwainĩ ũrugarĩ wa rĩera wambate nginya 21 rĩarĩkana yure Inoro FM tũrĩ mbere. Haya nĩ ngatho mũthikĩrĩria otoguo wakĩrwo ikara wĩbangĩte na wĩharĩrĩirie na harĩa Kiambu Road kana utanakinya Wambui Road andũ arĩa marahũthĩra barabara ĩyo hau thĩ wa kĩmungu gĩkĩ andũ arĩa maumaga golf kũrĩa mwena ũrĩa wa kĩharo nginya mwena ũrĩa ũngĩ harĩ na mũndũ ũrerĩkana mũgũthĩre hau na gwĩciria nĩ mũkinyange mũno nĩ ngari uguo mabitha borithi a Muthaiga police station nĩ wega mekinyie hau harĩa Muthaiga utanakinya Wambui Road harĩ mũndũ ũrerĩkana mũgũthe hau na nĩ mũkinyange nĩ ngari ona jama nĩ amuona nĩ ndinamuona no jama aranjĩra nĩ amũkorerera hau hihi agũthwo ũhĩtũkĩte acio ketũtigane na icio nĩ ona kĩrĩa kĩamakia nĩ atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno kuria tuoyaga for granted ũmũthĩ nĩ ndoka ngĩciragia arĩa ndakinya haha twahũkanaga nĩ ũndũ arĩa marathiĩ ngara na ithuĩ tũkoya Wangari Maathai Road rĩ bara ĩno ĩtakĩgeragwo nĩ matatũ rĩ harĩa rungu rĩ tene ndĩrakoraga mũndũ ũmwe kana erĩ makomete hau no na hau ithe atigĩkorwo kĩmungu hau underpass ũmũthĩ kuria witũ tondũ rĩmwe nĩ tuonaga tarĩ kawaida atĩ twauma nyũmba kũndũ kwĩ mĩrĩngĩti gũtaraura na tũgeciria atĩ nĩ ũndũ wa kawaida mũno na tũkona ithuĩ rĩu kĩrĩa gĩtũmaga tũtinde tũgĩteta tondũ rĩ na mirioni igana iria ũrenda kana magana merĩ no nĩ kũrĩ mũndũ tu ũngĩenda the basics na nĩkĩo twĩragwo o mũndũ na ũndũ wake ũmũthĩ ndakora andũ makĩria ya 6 kuria makomete kamũtaranda-inĩ kau ũguo no na hakoragwo heka space gaka keyoete igũrũ hakomete andũ makĩria ya 6 tũrakoraga ũmwe erĩ ũmũthĩ ndakora 6 na ndacoka ndaririkana atĩ nĩ kũrĩ na igeria rĩa kũnina mĩciĩ ya ciana cia ndigwa thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria cia andũ kĩũmbe na reke tuge atĩrĩ ona gĩkorwo nĩ kũrĩ waganu wĩkagwo kũrĩ andũ makĩria ya mbeca cia ciana icio no nĩ macihete handũ ha gũikara tondũ reke ngwĩre andũ arĩa me mabarabara-inĩ kwa ihinda rĩrĩ nĩ maingĩhĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ mũno atĩ gũgatuĩka kuria handũ nginya harĩa mwena wa Ruiru rĩ harĩa haitu ithuĩ tũkũngagĩra arĩa tũthiaga harĩa mwena wa underpass nĩgetha ũgĩũke kĩoe Thika super high rĩrĩ super harĩa spa mall rĩ nao nĩ maingĩhĩte mũno ngwĩciria a Kenya arĩa rĩu matarĩ gwa gũikara nĩ aingĩ makĩria ũrĩa tũramenyerete ũngĩthiĩ mwena ya Kangemi ũtanakinya Kangemi mekuo aingĩ ũngĩthiĩ harĩa ũthiaga kwahũkanĩra na ũthĩrũ me hau kĩhunguro-inĩ ũngĩthiĩ harĩa hetagwo wĩteithie anake makomaga nja aturi na atumia marakoma nja nĩ ũrĩa gũthũkanĩte Ngai atũririkane mũno na maiguĩre tha angĩkorwo rĩu hau nĩ hegũkinya 6 harĩa ningĩ ũgĩthiĩ ningĩ rĩu we hau mwahokanagĩra rĩ harĩa kĩhunguro hau he kĩmungu hau rĩ harĩa angĩ makomaga mwena ũyũ ona rungu rwa harĩa wauma Kiambu Road rĩ ũkĩ ũnyite rĩu Thika Road rĩ harĩa makomaga hau ona nĩ harĩa reri-inĩ nĩ ũkuona rĩu haha mwena wa kũrĩa gwitũ harĩa kĩrungu rwa kĩreri rĩ ona no harĩ makomaga na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno itakĩũĩ kana nĩ thĩna ũkĩingĩrĩte kana nĩ andũ agima ti ciana ũrĩa tauga atĩ nĩ ciana ciũrĩte mĩciĩ kwao acio rĩ nĩ mũndũ ũraremwo nĩ mũndũ ũtangĩhota kũrĩha nyũmba akona wega nĩ ikare hau handũ hathiĩ agakome na kũndũ kũngĩ rĩ agathiĩ agakoma hau Ngai atũiguĩre tha na maririkane mũthenya wa ũmũthĩ reke tũthome kiugo kĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 134 mũhari wa 3 nĩ kiugo kĩega Jehova arokũrathima Zayuni ũrĩa wombire igũrũ na thĩ njokere rĩngĩ Jehova arokũrathima Zayuni owe ũrĩa wombire igũrũ na thĩ Thaburi 134 ikorwo na vasi 3 ndathoma vasi ya 3 na nĩ wega tondũ mũndũ mũrathime nĩ mũrathime na ndarĩ hĩndĩ angĩrumĩka mũndũ mũrathime nĩ egũtuĩka wa gũkorwo ena gĩtũmi gĩa gũkũngũiya maũndũ make no mekwagĩrĩra nĩ ekũgĩa na gĩtũmi gĩa kũgĩa na mwĩhoko na arĩkorwo ithuothe twarathimwo rũcinĩ rwa mũthĩ arahũka we wĩhure maithori umagara njathi ũkamathe nĩ tondũ we wĩna kũndũ gwa kwarahũka kuma kwĩ matarĩ gwa kũuma ona matarĩ gwa kũroka ona
matare mwihoko wa gikombe gia cai ono tari cukari ithuĩ Ngai arahũra rũcinĩ rĩu nĩ gũkĩra tũgũkĩra twĩthambe wega tuyake maguta tũthiĩ tũkahũrane na mũtũrĩre nĩ tondũ tũrĩkĩtie gũka mũuro wa riũa no nginya tũrĩhũrana na mũtũrĩre nĩkĩo twagĩkũnyita ũgeni rũcinĩ tũkĩhagaria na tũkwĩre atĩ rĩu tũkĩhagaria nĩ tũkwenda onawe wĩgwatĩre kĩrathimo na tũtinoka moko matheri tũkaga tũteithĩrĩirie nĩgetha ithuĩ tũkũnyitĩrĩre na maũndũ maku macenjie mũtũrĩre waku ũgĩe cama ũgĩe na gĩtũmi gĩa gũthiĩ na mbere nĩkĩo tũkwenda woe thimũ yaku wĩingĩre kwa M-Pesa paybill number 525241 woe thimũ yaku ũthiĩ kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ Kiugo Inoro amount nĩ ciringi 100 we mũthikĩrĩria wambĩrĩria mũthenya waku na mbeca kana kĩmanjĩka gĩa ciringi 500 muthikiriria ikinya ria mbere ni kwarahũka rũcinĩ na gũthiĩ gwetha ũboco wa o mũthenya na gwetha ũboco wa o mũthenya ni kwetha harĩa ũrokaga na nĩkĩo tũngĩenda gũkũnengereria mbeca kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro na amount ni ciringi 100 wĩikare wega uri na mbeca twĩ hamwe na nyokabi wa kata ni tũgũgwĩtĩra mbeca ici wĩikare wĩ nacio ni cia gũgũteithĩrĩria na kũhingũra maũndũ maku marĩa mangĩkorwo makwamĩte na nĩkĩo o rĩngĩ twakũririkania wĩgũrĩre voucher kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni Kiugo Inoro reke warahũke ukiumagara uinuke kana ukiumagara no coke muciĩ ucoke na kĩndũ kĩ mũhuko muthenya wa ũmũthĩ ni twaheana mbeca kuma kũrĩa gũgwĩtwo mwena wa Elbagon twahe mũthuri wĩtagwo Evans na Evans tirita rĩake rĩa mbere ni ahotanĩte rita rĩake rĩa kerĩ o ciringi icio 10,000 na Evans anjĩra akoragwo savĩte thimũ ya Inoro ũguo tũngĩmũhũrĩra nĩ amenyaga nĩ ithuĩ twamũhũrĩra na tũkwĩraga twakũhũrĩra thimũ nĩ ũkwĩigua ũguo rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩgũrĩre voucher na tũkwĩraga tene nĩ tene we kũrĩa mbere ti gũkoroka kwĩgũrĩra voucher tene ti gũkoroka ingĩra kwa mbeca maisha ũhote gũkorwo ũgĩbanga maũndũ maku arĩ thaa 1 kana thinacara hetũkĩtie wega ndagĩka 18 karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria na twaugare mbeca maisha ĩkoragwo hetũkĩtio nĩ BCLB license number 241 wabateire maini oikuruke mekuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro ni stesheni yakwa ya maisha Inoro igoro no irashina muhu Inoro Matuko maya tũrĩ maũndũ nĩ maritũ nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi. Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner.
nä thinacara ĩkahĩtũkia ndagĩka 20 reke tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa Panadol nĩgetha tũmenye maruo tũkũmanina atĩa. Ithuĩ gwa Panadol twatonya nĩ tondũ twĩna magego maratura, mũtũrĩre ũgĩtura, ciĩga nĩ iratia, waigua marũngo, icoka, mũgongo waku na ndũngĩreka ũkue ona mwana nĩ ũndũ ũrĩa ũturire, either nĩ mĩaka, rĩngĩ nĩ mũrimũ, nĩ kũgwa. Nĩ wega tũkũmenyithia atĩ rĩu wĩna kĩhonia nĩ tondũ Panadol Extra ciringi 15 tu harĩ pĩa, kana Panadol Advance ciringi 10 tu. Rĩu we nĩ ũkũnina ruo narua mũno. Nĩkĩo tũrakũra thiĩ nduka yaku na kwanyu wĩgwatĩre bagiti yaku ya Panadol kana set yaku ya Panadol na nĩ ũgũkorwo ũkĩnina ruo narua. No nĩ tũkwĩraga atĩ thoma ũrĩa yathĩrĩirwo nĩgetha ũmĩhũthĩre, na ruo rũngĩkĩra nĩ wega wone ndagĩtarĩ. Muthikiriria wa Inoro FM riu tamu njeru ya cukuru ĩrĩ na ithuĩ na gũkũ kwa andũ mareharĩria gũcokia ciana thukuru o ndagĩka nĩ twendaga gũkorwo tũgĩkũrũmbũiya na njĩra njega wĩ mũciari harĩa andũ ũkoragwo ũkĩrora kana guardian wĩ mũrutwo wĩ mũrutani na ũkoragwo ũkĩendia indo cia thukuru. Muthikiriria ona mũndũ wa kana bazaar wa cukuru, Equity nĩ gũgũkorwo ĩgĩgũteithĩrĩria ihinda rĩrĩ ũracokia mwana waku thukuru. Kũrĩha cukuru kana kũrĩha school fees rĩu ndũrĩ kĩndũ ũkũrĩhio oro na kĩ, kũgũra uniform njerũ, mabuku, iratũ na indo ingĩ ta icio. Thiĩ kũrĩ andũ arĩa marendia indo cia thukuru marĩ na Equity, one Equity till number, no hote gũkorwo kĩrĩha school fees ũtekũrĩha oro na kĩ. Hihinya *247# kũrĩa kwa Equity mobile app oro ũndũ mũna kwa Equitel. Ningĩ ũkĩhũthĩra Equity Visa, Mastercard na Amex cards, muthikĩrĩria nĩ ũrateithĩka na njĩra njega. Gũtũma mbeca cia school fees ndũkamake muthikĩrĩria atĩ nĩ ũgũtinio mbeca extra. Gũtũma mbia kuma Equity gũthiĩ Equity nĩ free, ndũgũtinio oro na kĩ. Ũtanatũma mbeca muthikĩrĩria toria mũndũ wĩna account ya Equity no hote gũkorwo ũkĩhonokia mbeca iria tũkoragwo tũkĩhũthĩra cia gũtũma mbia. Rĩu ningĩ wĩna Equity line, wĩna Equity mobile app na ningĩ kũragwa *247#, maũndũ maku nĩ megũkorwo magĩteithĩka na njĩra njega. Ũguo nĩguo kũrĩ, reke tũcokererie mwena ũrĩa ũngĩ tũmenye maũndũ ũrĩa maikarĩte kũrĩa gwa Panadol Extra. Gũkũ twauga maũndũ maitũ rĩmwe nĩ matũhiũragia, mũtũrĩre ũkaritũha, tũgatuĩka atĩ ithuĩ rĩu ũrĩa kũrathiĩ nĩ maũndũ tũtarahota kũmenya twĩke atĩa. Ithuĩ nĩkĩo tũkwenda gũkwĩra tiga kũmaka nĩ ũndũ wa ruo, nĩ tondũ ũrarĩte ũkĩhũrithania ira ũratindĩtie mũgũnda, rĩu mũtũrĩre nĩ guoyo, ũrarĩo nĩ mahĩndĩ, ũkarĩo nĩ magego, ũkarĩo nĩ mũgongo, ciĩga nĩ iratura oro ũndũ ũmwe nginyagia na icoka, joint ciaku ciothe. Nĩkĩ kĩngĩtũma ũtuĩke atĩ rĩu ũrenda gũtiga gũthiĩ wĩra nĩ tondũ wa marũngo maku ko ũtaiguĩte cia Panadol? Nĩkĩ kĩngĩtũma rĩu ona ũtinde ũkĩrĩo nĩ igego ko ũtaiguĩte cia Panadol? Wakiuga nĩ ũraturwo nĩ icoka nĩkĩ ko ũtaiguĩte cia Panadol? Kwĩ mĩthemba ĩrĩ ya Panadol. Nĩ kũrĩ Panadol Extra 15 shilling only harĩ pĩa, na kwĩna Panadol Advance ciringi 10 tu harĩ pĩa. Wathiĩ nduka yaku na kwanyu nĩ ũgũcikora nginya hau nja. Rĩu reke mũtũrĩre waku ũkorwo na gĩtũmi gĩa gũkena, tiga kwĩnyita rũthĩa, rekia igego, rekia marũngo. Panadol nĩ wega ũthome kĩbandĩko ũrĩa gĩtarĩirie, na nĩ tũkwĩraga atĩ ĩninaga ruo narua, no ruo rũngĩkĩrũkia thiĩ wone ndagĩtarĩ. Hatirĩ ũndũ ũngĩ muthikĩrĩria, o ũguo twakwarĩria rũcinĩ no ũguo tũngĩenda gũkorwo gĩikara. Mahinda ma gũcokia mwana waku thukuru rĩu nĩ marĩkĩtie gũkinya. Thiaga mũhuko wa ingĩra ũgakora ndũikarĩte na ndũikarĩte wega, tũgũtware kwa Equity kana Easy Loan. No wende mbeca kuma ciringi 1,000, 2,000, 5,000, 10,000 kana mbeca o ciothe nginya ciringi milioni 3. Hihinya *247*6# kana ũhũthĩre Equity mobile app kana Equity line. Na ningĩ reke ngũririkanie atĩ ũrakorwo ũkĩrũgamĩrĩra kana ũrakorwo ũkĩrĩha school fees yaku na ũgakorwo ũkĩamũkĩra boostika prompt gũkorwo ũkĩrĩkia marĩhi maku. Hihinya *247# Equity mobile app kana kũra kwa Equitel na kwa Equitel, na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Nĩkĩo tũrakũririkania atĩ o rĩngĩ mũthikĩrĩria, angĩkorwo ndũrĩ na mbeca no ũhote gũkorwo ũkĩrĩkia kũrĩha school fees yaku na wĩna boostika prompt no ũhote gũkorwo ũkĩrĩkia maũndũ maku. Rĩu we nawe ũkoragwo ũkĩruta wĩra na andũ arĩa makoragwo makĩruta wĩra wa kũgũra uniform na indo ingĩ ta icio, wĩ mũhũri wa biacara kana hihi nĩ kwendia wendagia indo ici, nĩ ũkwenda kwamũkĩra marĩhi wĩna one Equity till, nĩ ũrahota gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra
njira njega na ningĩ tũkũririkania atĩ transaction nyingĩ o ũrĩa ũreka mũthikĩrĩria noguo loan limit yaku ĩrakorwo ĩgĩthiĩ na mbere na to ũguo tu mũthikĩrĩria no hote gũkorwo ũgĩka kĩndũ gĩtagwo reconciliation kahora ũgĩke 1 2 3 na gũtirĩ na commission ũgũchanjwo oro na hanini mũthenya o wothe mũthikĩrĩria ĩrandũ aku mahũthĩre one Equity Till na nĩgũkorwo ũkĩkenerera motungata marĩa wĩnamo gũkũ kwa Equity ihinda rĩrĩ ũrakorwo ũgĩcoka thukuru tigĩrĩra atĩ nĩ wahũthĩra one Equity Till na nĩtũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ makũrĩa mangĩgũteithia na njĩra njega o rĩrĩ ningĩ tũreharĩrĩria gũcokia ciana thukuru nĩtũrakũririkania atĩ kahinda gothe ũcaragia mbeca kũrĩa ũngĩruta ũkarigwo ikumako nĩoĩ atĩ rĩu ihinda nĩ rĩega rĩa gũkorwo ũgĩbanga tamenya back to school kana uniform kana mabuku kana iratũ kana indo ingĩ ta icio geometrical set ũgũbatara tũkũnengereria mbeca twĩna 100,000 nĩtũgũikaikaranga twĩna 500 nĩtũgũikaikaranga tũkũnengereria mbeca ici reke twĩre ũrĩa mũndũ egũthiĩ kũrĩa egũrĩre voucher kwa M-Pesa paybill number gũkũ tũraugire nĩ njĩra hũthũ mũno mĩtũrĩre cenjie maũndũ mahũthahũthe ciana icoke thukuru tũraria ũhoro wa kiumia tũthiĩte woi aciari o rĩu tũrarĩire thigũkũ tũragũra nguo tũragũra mĩkando rĩu ningĩ nĩ twĩriganĩirwo nĩ Easter rĩu tũrorete rũciũ rwa bithi rĩu tũkwaga gũcokia ciana nĩ tamu ya kerĩ rĩu nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩu marũa nĩ mandĩke mzazi kama huku maliza karo yako muhula uliopita mwanafunzi hata kubaliwa shule tena reke tũkwĩre relax tiga kũmakarekia rũthĩa ingĩra kwa M-Pesa pay bill number ithuĩ tũkũrore nĩgetha maũndũ magĩre ĩkĩra 525241 account name yugo nĩ Inoro ciringi nĩ 100 nĩgetha we nawe ũkorwo ũgĩtuĩka nĩ waingĩra thĩinĩ wa ithabu rĩa arĩa megũtaranĩrio na arĩa megũtuĩka nĩ mainũkia mbeca tauga nĩ M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name kiugo Inoro ciringi nĩ 100 hatirĩ ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria angĩkorwo we nĩ wendaga gũkorwo ũkĩruta wĩra wa gwĩka supply ya indo cia mathukuru we ũkoragwo ũrĩ Equity agent ihinda rĩa gũcokia ciana thukuru nĩ rĩrĩkĩtie gũkinya nĩ wĩharĩrĩirie ũngĩkorwo wĩna float nini mũthikĩrĩria ndũgakwame oro na hanini Equity nĩ gũgũsupporta na float magakũrũgamĩrĩra na njĩra njega ũrabatara gwĩka nĩ gũhinya *247# ningĩ no hote gũkorwo ũkĩnengerwo mbeca kũgerera easy loan hihinya *247*6# ũkĩhũthĩra Equity mobile app kana kwa Equitel line na nĩ kũhota gũkorwo ũgĩteithĩka ũngĩkorwo ũndiraga na irio cia ciana cia thukuru indo iria ihũthagĩrwo kũrĩa thukuru na ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ciana thukuru nĩ ũrabatara gũkorwo ũkĩnyiterwo thĩinĩ wa biacara yaku wĩna LPO Finance no hote gũkorwo ũkĩamũkĩra rũni rwa kũgũra indo cia gũsupply indo cia thukuru no hote gũkorwo ũkĩheo kahinda ga gũkorwo ũkĩrĩha o rĩrĩ biacara yaku irathiĩ na mbere na ningĩ tũgakũririkania atĩ wĩna one Equity Till nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩamũkĩra marĩhi ma indo ciothe na ningĩ ũkahota gũkorwo ũgĩcokanĩrĩria mathabu maku na ũgakorwo wĩikarĩte wega Equity nĩ kũhũthĩirie maũndũ ma kũreconcile mbeca ciaku we wĩ mũciari we wĩ guardian ũgĩthiĩ kũrĩ bazaar nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũkĩmwĩra ũrĩa wĩikarĩte ũguo hũthĩra Equity pay bill kana kũrĩha school fees mũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa gũcokia ciana thukuru na rĩu ningĩ nĩ ũrĩhotaga gũkorwo ũgĩka reconciliation kahora we nawe wĩ mũrutwo nĩ ũtete mbeca ciaku no hote gũkorwo ũgĩteithĩka na njĩra njega na nĩkĩo tũrakũririkania atĩ ciana nĩ ibataraga mbeca cia kũgũra irio snacks kũruta mbeca kũrĩa thukuru-inĩ wa canteen nĩ wega ũhe mwana waku freedom ya gũkorwo akĩrũgama wega ekũrĩa thukuru atarĩ na mathĩna oro na hanini rĩu kũrĩa kwa Equity nĩ makũrũmbũĩte nĩ makoragwo na Equity student prepaid card ĩgũteithagĩrĩra na njĩra njega tugaga tujenge back to school moments na Equity na maũndũ macio mothe rĩu nĩ ndarĩkĩrĩria ma gũcokia ciana thukuru kuma kũrĩa kwa Equity nawe twĩre rĩu mũndũ ũyũ wĩ ngari-inĩ ahũrĩrwo honi akuanĩtie mĩrigo arathiĩ atĩa rĩu ona tiga honi nĩ tondũ kwĩ wanduthi wahahũrwo ona he wagwa ona he watinda aiguĩte rĩu mũtũrĩre wake nĩ ũkinyire mũico kwĩ warumwo nĩ customer kwĩ watunywo tũbeca tũrĩa kwĩhokete kwĩ mũndũ wathi kũrandũra na ndarĩ kiugo atanetwo riu ona aroria nĩ njoke ndoreku kwĩ mũthuri ũtũraga wehũrithanagia na mũtumia ndarona kwĩ mũtumia weimĩte maũndũ mothe na mũthuri maũndũ makaingĩa rĩu mũtũrĩre ũkaritwa magego namo nĩ tondũ wa kĩũnuhu nĩ ta moragia kũrĩtu karĩ mature kwĩ mũndũ ũtaraire toro kwĩ mũndũ marũngo make kwĩ mũndũ wĩra na ruo rũratia gwatia nginya ũkaigua atĩ rũgĩikaikania ũguo wako nĩ marũngo wako nĩ icoka wako nĩ mũgongo ithuĩ tũrakwĩra wega wa Panadol mũrata wa hakuhĩ ũrĩa ũgũkũrorera ruo rwaku
narua o uria gukuhoteka. Kwina Panadol Extra ciringi 15 na Panadol Advance ciringi 10. Nduke oya kwina kwanyu nginya gakiothiki nduri handu te kumikora na riu we wa mioya ni wega uthome nigetha uhote kumihuthira na nirakwira ati riu wina gitumi ya gukena ni tondu riu ndawa yaku ya ruo ya kwihokeka ni cokereirie Panadol. We wathie nduke ya kwina kwanyu thi wigurire ciaku na we urowe na ruo. Ririkana ruo rungikira ni wega uthi wone ndagitari. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Everywhere you go in Kenya, Coop Bank is there. You go to the east, they're there. You go to the west, they're there. You go to the south, they're there. You go to the north, they're there. The north? Yes, the north. Don't you mean the north? No, I mean the north. The north. The Nord Mall in Ruiru. Ah. Coop Bank's newest branch has arrived at the Nord Ruiru, the new mall along Ruiru Kamiti Road. Karibuni tufanye biashara. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Right, cikĩhanda thaa ĩmwe rũcinĩ hamwe na mohoro marĩa tũrakũharĩrĩria na marĩa tũgũkũrehera nĩ atĩ ya Kenya nĩ matetetie namba nene ya ujumbe wa ateti arĩa maumagarĩtie mũgathe Ruto icera-inĩ rĩake kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Thirikari ya bũrũri na cia matũra nĩ irerwo ciethe kĩhonia kĩa naihenya na gĩa gũtũra kĩgiĩ ũramati wa mbeca cia gwaka barabara kũrĩa matũra-inĩ. Na nja ya bũrũri etĩkia no marathiĩ na mbere kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ Baba Mũtheru Francis kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ tũrakũrehera wona ciehanda thaa ĩmwe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Rekei turore marĩa marĩ ngathĩti-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Nyox Wakata na Mũhĩa wa Maina. Karibu sana Jama. Asante sana, rũcinĩ rwega na nĩ ndĩraheirwo ngeithi cianyu nĩ rĩrĩ. Chief Inspector wĩtagwo Esther Muthoni kuma kũrĩa Gĩthũrai. Nĩwe mũnene wa borithi harĩa mwena wa Gĩthũrai aranjĩrire nĩ atũthikagĩrĩria rũcinĩ na kwao nĩ kũrĩa Nyandarua anjĩrire rũciũ tũgĩthiĩ ũtaũku na cũa na kũihũria nĩ magatũhe ũgitĩri mwega harĩa Gĩthũrai. Ũndũ ũrĩa ũngĩ mũũru mũno rĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Komarok East. Ndiũĩ kana nĩ mũiguĩte gũkĩrwo nĩ gũkũmomorwo. Nĩ mũiguĩte makamomorerwo mweri-inĩ wa 6 kana mweri-inĩ wa 7. Rĩu tamenya thitima matirĩ gwa kahinda ka wiki
imwe ne thiko 8 umuthi ni na matire maraheo notice niguo kuratuika Iketoingire karatathi ka mbere ka ngathĩti ya Taifa Leo karia kena mbica ya President William Ruto na mũtongoria mũng'ethanĩro Raila Amolo Odinga na rĩu kwa ihinda rĩrĩ yandĩkĩtwo kwa Raila siku zuri nĩ tondũ rĩu aruna ake a hakuhĩ no mathiĩte na mbere na kuonania kwaga gwa kũiganĩra gwa thirito yake na President nĩ tondũ o makoretwo makĩenda rĩrĩa me mwena wa mũng'ethanĩro rĩu kũratuĩka atĩ mũtongoria ũyũ wa ODM nĩ acemanĩtie na ũregano kwa kuma nyũmba yake thĩinĩ ya ODM nĩ ndakora gavana wa Siaya mũndũ ũgwĩtwo James Orengo oro ũndũ ũmwe na gavana wa Gĩthumo Anyang' Nyong'o nĩ amwe arĩa makoretwo marĩ aruna ake a hakuhĩ na amũnyitĩrĩri no rĩu nĩ maronania kwaga kũiganĩra kwao na rĩu gũkiuga kũrĩa kwa ODM rĩ ndũgũ yao na thirikari ya Kenya Kwanza ndĩhĩtũkĩtio rĩu kwanja nĩ kũrathũkire makĩria rĩrĩa Raila Amolo Odinga araneanire rĩtwa rĩa mwanake kũmwĩta mama atĩ nĩgetha aheo wĩra kũrĩa gwa thirikari na kũratuĩka rĩu mũingĩ ona arũmĩrĩri marauga ĩno nĩ thirikari ya kũrĩa nĩ mũndũ ũreyethera irio we na andũ ake a nyũmba ciĩ karatathi ka mbere oro ũndũ ũmwe na karatathi ga kerĩ no reke niĩ nyambe nyingĩre kũrĩa kwa dondoo za hapa na pale icio ingĩtinjaga thomeo. Kalameni ajiandalia mlo mke akitulia kwenye kifua cha mpango wa kando hotelini. Mũndũrũme ũmwe aracũngĩrĩirwo kwĩrugĩra irio tondũ akinya mũciĩ ndanakora mũtumia wake aramwĩrire he handũ megũthiĩte mũcemanio na gĩtonga gĩake no gwatuangĩrio kũratuĩka nĩ handũ marathiĩte gũkena makĩrĩaga nyama makinyuaga waini rĩu aracokire gũka ũtukũ ta thaa 9 mũthuri nĩwe aramũhingũrĩire thĩna hau heha sinema ya Bwerere baada ya jamaa kukana mimba ya manzi wake. Mũndũrũme ũmwe nake arerirwo geria rĩu ũre nĩndagũkorerera wega watigire weka gĩko gĩkĩ no gĩthiĩ nĩ ihinda rĩa kũrĩa kũrĩha maũru marĩa mothe ti therũ mũndũrũme ũcio ararũgama ceni tondũ mũtumia ũcio araugĩte ekũmwĩka haifu ĩtarĩ yonekana mbere ya mũingĩ. Ngathĩti ya Business Daily ĩrauga atĩrĩ nĩ mũririkanaga kambuni yaheirwo wĩra wa waki wa nyũmba cia raithi yaheirwo kandarathi ya ciringi bilioni 2 kurerikana kambuni ino ni yaremetwo ni kuriha thirĩ wa ciringi bilioni 1.8 Januari nginya mwena ni arikitie gukorwo aikitio thĩinĩ ni tondu wa kwaga gukorwo arihite ciringi bilioni 1.8 kurorio atiriri kambuni ya muthuri weta kana kambuni ino yetagwo Jasir Contractors ri yakorirwe kiheo atia tenda kuria Ruitogito Kajiado County iguru rigie gukorwo egiaka nyumba thegia gukorwo matirihite roni mari naruo na ningi ona KRA ni ametagia ciringi milioni 4.2 icio ci hau karatathi-inĩ kau ka mbere no igatamburukio wega karatathi-inĩ kau ga kerĩ hari muthuri we haha wa director wa kambuni ino wetagwo Jasper Ireri Bongo ci hau karatathi-inĩ ka mbere no igatamburukio wega karatathi-inĩ ga kerĩ ndaigathe ngathĩti yo ndaingira thĩinĩ wa rũrenda rwa CBK na dola ya America ĩrĩ ciringi 129 sterling pound ĩrĩ ciringi 172 na euro ĩrĩ ciringi 147 ũguo nĩguo mbeca iracenjania mũthenya wa ũmũthĩ. Jama turorere ngathĩti ĩno ya Standard karatathi ka mbere na ũgĩtũroragira mũthikire no gũkũririkania atĩ wĩ mbia-inĩ ingira kwa M-Pesa paybill number 5241 ingira kwa M-Pesa paybill number tukunegereria mbeca ici ũikare nacio rũcinĩ mũthikĩrĩria. Page 1 ĩrauga atĩa ũhoro wĩgiĩ Ruto. William nĩ gũthiĩ arathiĩ na mbere gũthaka mũthako wa Diarũrũ agĩetha ngombo nĩ aretha ngombo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China kũrĩa akoretwo arĩ icera kuma o mũthenya kana ũmũthĩ arĩ mũthenya wa gatatũ arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing tũrerwo arathaka mũthako ũrĩa ũhana wa nyau na mbĩa arĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Beijing mũthenya wa ira nĩ arakorirwo akĩmenereria honge cia kĩmabũrũri cia gũkombithania mbeca bengi nene oro hamwe na gĩkundi kĩrĩa gĩtagwo IMF no akĩaria gũcimenereria na agĩethaga ngombo kũu bũrũri-inĩ wa China. Minister wake wa mbeca mũthuri ti John Badi
ararĩ mairũ nyingĩ kuma Beijing arĩ kũrĩa mũciĩ mũnene wa Washington DC, nake nĩ kũgana araganaga thiritũ ya Kenya na honge icio cia kĩmabũrũri cia gũkombithania mbeca. Arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa China nĩ araiguithanĩirie na aigithia kũrĩ kambuni ĩretwo Shandong gũthiĩ kũigithia ciringi birioni 3.9 harĩ ũrĩithi wa ngũkũ kũrĩa mwena wa Kajiado, harĩa angĩ metagwo China Wui maraiga birioni 19.5 harĩ mwako wa Special Economic Zone, nĩ gĩcigĩrĩra kana gĩceceni gĩa kũhũrĩra biacara kũrĩa mwena wa Kilifi. Harĩ na kambuni ĩngĩretwo Penfeng nayo ĩrerĩkana nĩ gũkorwo ĩkĩrehe maũndũ megiĩ ũtumi wa ngora kũrĩa mwena wa Kajiado, ĩraigĩrĩra ciringi birioni 2 na milioni 600, na harĩ ona kambuni ĩngĩ ĩroka harĩ ũkũria wa mũmera ũrĩa wĩtagwo aloe vera kana mũgwanũgũ kana kĩruma, maraigĩrĩra kũrĩa mwena wa Baringo ciringi birioni 41 na milioni 600. Karatathi-inĩ gaka mbere hena mbica ya Ruto haha mageithanĩtie na mũthuri mũtongoria wa kũrĩa China wĩtagwo Xi Jinping. Rũgano rũrũ roima karatathi-inĩ ka mbere rũthiĩte nginya karatathi-inĩ ga kana ka ngathĩti ĩno ya The Standard. Haha Ruto nĩ ũkũmũkora akĩamũkĩrwo na gĩtĩo kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Andũ arathire kũigĩrĩra mahũa ma kĩririkano gũririkana njamba iria cietirie wĩyathi wa kũrĩa bũrũri-inĩ wa China. Na rũcinĩ rwa gũkĩa mũthenya wa ira, Ruto tondũ China makoragwo me mathaa maingĩ mbere itũ, nĩ araririe university-inĩ ĩtagwo Peking. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Ruto nĩ aroigire mũthingi ũrĩa wombire bengi nene thĩinĩ wa The World Bank hamwe na rũhonge rwa IMF nĩ ũrĩkĩtie kwaga bata na wagĩrĩirwo gũteanĩrio. Honge ici cierĩ na rũthiomi rwa gĩthũngũ ciĩtagwo Bretton Woods Institutions. Irerĩkana ciokire mĩaka 40 mĩthiru. Ruto aria aroigire honge ici mwaigua igĩrĩ cioka mĩaka 40 ĩrĩkĩtie gũthira. Hĩndĩ ĩyo ikĩũmbwo rĩ, gĩcunjĩ kĩa 2 harĩ 3 kana 2/3 ya mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ ona matiarĩ na wĩyathi. Mũthingi ũrĩa ciombirwo naguo rĩu ndũrĩ na bata, ciagĩrĩirwo gũteanĩrio na ikorwo ikĩũmbwo werũ. Na gũkũ nĩkuo tũkoragwo tũgĩkomba kũrĩa tũrarandũrwo mathirĩ maingĩ. Arenda kũgĩa na waragania harĩ ũkombithania wa mbeca. Nake aria gũkũ nake John Mbadi nake mũthuri wĩtagwo Chris Kiptoo mwandĩki mũkaru na gavana wa bengi nene Ndagĩtarĩ Kamau Thuge, nao marĩ kĩgomano-inĩ gĩtanĩtwo nĩ IMF na World Bank kĩrĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika. Taigua Mbadi nake aroigire Kenya ĩrĩ na mwĩhoko mũno na honge ici igĩrĩ IMF na World Bank nĩ makoretwo magĩtũteithia harĩ ũkombi wa mbeca, na ririkane honge ici nĩ cia mũrikagwo mũno hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na inegene rĩgiĩ finance bill gũkerĩkana nĩo matwĩraga kana meraga thirikari ĩgwĩkĩra igoti rĩigana atĩa. Rũrũ rũgano rwĩ karatathi-inĩ ga kana hamwe na karatathi-inĩ ga gatano ũrĩa aigithia kuma kũrĩa China arĩa Ruto arakorirwo akiuha megũkorwo magĩũka gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. No mohoro-inĩ maitũ nĩ ũkũigua delegation ĩrĩa ĩna Ruto kũrĩa andũ maraiga marathire kũrĩa Ciora na Ing'ang'i. Twathiĩ karatathi-inĩ ga kerĩ rĩ, nĩ gũkora ũhoro wĩgiĩ baba mũtheru na ũrĩa ararĩ na gĩtĩo kũrĩ atumia nyokabi. Na gũkoneka atĩ rĩrĩa akorirwo akĩingĩra obici nĩgetha atongorie arũmĩrĩri 1,000 kana birioni 1.2 arĩa nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gathoreki kuma mwaka wa 2013, kũratuĩka we nĩ akoretwo arehete mogarũrũku hau kabere. Atumia mationekanaga matũgĩrĩtio mũno thĩinĩ wa ũtongoria wa kanitha ũyũ, no we nĩ atuire itua rĩa gũtuĩka atĩ nĩ ekũmakuruhania. Nĩ kũrĩ na mũtaratara ũretagwo Synod of Synodity na kũratuĩka kana synodality, kũratuĩka atĩ nĩ njĩra ya gũteithia gũkuruhania andũ othe, gũcenjia mwĩkĩre wa maũndũ oro ũndũ ũmwe na kũiyũkia andũ makĩria. Tarĩu kũratuĩka atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ nĩ ũrateithagĩrĩria andũ arĩa marĩ agatoreki matuĩke nĩ mabatithio, mambie kwamũkĩra, na arĩa matuĩkĩte nĩ
nĩ mathamĩte kanitha magĩa na gĩtũmi gĩa gũcoka na arĩa mekuo matikae gũtuĩka atĩ nĩ megũthiĩ makanitha mangĩ kũrĩa makũigua ta metĩkĩrĩkĩte kũratuĩka atĩ arageragia gũtuĩgĩrĩra atĩ kanitha nĩ yatuĩka ĩmwe na kũgĩe na ũrũmwe. Ũhoro wa atumia nao gũtuĩka atĩ nĩ megũkorwo magĩhokerwo mawĩra ma gũtungata kanitha-inĩ onaguo nĩ ũreyumĩririe mũno rungu rwa ũtongoria wake. Nĩ araugire atĩ we nĩ arendaga kuona mũno andũ aingĩ ona andũ o arĩa matarĩ na maobici manene magĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa ũruti wĩra wa ministry kana gũtungata rĩu nĩ maroneka magĩtuĩka atĩ nĩ maratungata mũno thĩinĩ wa ministry nĩgetha kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Aratuĩka atĩ mũtaratara wa kwanja ũmwe wa ũrũmwe wambirie kũrĩa matũũra-inĩ ũkĩambata ũguo nginya Vatican kũrĩa rĩu mambirie gũcemanagia nĩgetha o kũhunjia ngumo njega. Ona cia karatathi ga gatatũ no ciarĩtio ũhoro wa ũrĩa mathiko make megũkorwo me ma mwanya na ici ironania tu ũrĩa we ategũthikwo kũrĩa arĩa angĩ mamenyerete no rĩu we agatuĩka atĩ nĩ gũkorwo na ũtiganu. Icio cia karatathi ga gatatũ no nĩ ndakora ingĩ cia hakuhĩ mũno na ithuĩ mũndũ gwĩtwo Mũhĩa Maina nĩ tũradiscuss ũhoro wa CBC gwĩtuĩka atĩ rĩu ciana citũ iria ireka kĩgeranio rĩu kũrĩa CBC nĩ irarega ũhoro wa mathabu ikarega ũhoro wĩgĩmaine na engineering itikwenda maũndũ ma technology na sciences cio ikwenda maũndũ ma kwaria gĩthũngũ maũndũ ma mĩthako ũhoro wĩgĩmaine na literature oro ũndũ ũmwe na ũhoro wa maũndũ marĩa o marahutania kana makameka skills nĩcio ciĩtagwo creative economy. Rĩu kũratuĩka atĩ rĩu nĩ tondũ nĩ kũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũthuthuria ũrekĩtwo gwata wa arutwo a grade 9 kũrĩa kũrakorirwo gũkĩonania atĩ gatagatĩ wa arutwo arĩa marakinyĩte o 16,000 atĩ gĩcunjĩ kĩa 33 nĩo tu maraugire mekwenda gwĩka STEM. Aya angĩ othe rĩ na arĩa angĩ marauga marenda gũthoma foreign languages mekwenda ma French ma Germany Andũ magĩtinda mekĩrĩte earpod matũrĩ marĩka ithabu rĩ matihota gwĩka ithabu marenda kũigua nyĩmbo. Ona thirikari na ministry ya gĩthomo nĩ raugire gĩthomo kĩa nginya grade 9 rĩ gĩa gũtuĩka atĩ nĩ weka mathabu nĩ kĩiganu ithuĩ ona tũrenda gĩa gũtara. By the way ciana cia junior secondary mathabu ma grade 9 rĩ nĩ ma form 3 na 4. Yes. I'm telling you. Haya, page 8 mũthikĩrĩria ũrĩa warĩ governor wa Migori governor Okoth Obado nĩ atĩkĩrĩte atĩ ti-itherũ nĩ arĩ na ndũgũ na mũrutwo wa university ũgwĩtwo Sharon Otieno no nĩ arauga we ndarĩ handũ akuruhanire na njũragano ya mũirĩtu ũyũ. Akĩaria kũrĩa igoti-inĩ rĩa Milimani Obado arerire Justice Cecilia Githua atĩ ti-itherũ mũirĩtu ũcio wĩtagwo Sharon nĩ akoretwo ohete nda yake na aracokire aramwĩra atĩ mũtumia wake ona ciana ciake nĩ moĩ cia ndũgũ ĩno yake mena Sharon. No araugire we hatirĩ handũ orona hamwe makuruhanĩte na mũirĩtu ũcio kana gĩkuũ gĩake. Ona aratararia kauga atĩrĩrĩ ciringi 30,000 anengerire Sharon megũkũ Nairobi kũndũ gwĩtagwo Heron rĩ arauga anengerirwo nĩ mũtumia wake na mũtumia wake nĩ amwĩrire atĩrĩrĩ no rĩkĩrehe Sharon ye aikarage gũkũ gwitũ atigage gũikara haraihu na ithuĩ na atumia othe bauge ũhoro ũcio nĩ twawĩkĩra nganja. Aya karatathi ga 10 mũthikĩrĩria famĩlĩ nyingĩ kũrĩa mwena wa Rongo nĩ irethana na endwa ao arĩa morĩire kanitha-inĩ ũmwe kũrĩa Rongo. Kanitha ũcio wĩtagwo St Joseph Missions of Messiah in Africa kũndũ gwĩtwo Migori marauga aingĩ ao makua mathikagwo oro kũu. Tũtigĩtio ndagĩka 2 no reke tũthiĩ karatathi-inĩ ga page 14 tũkore Mũhĩa wa Maina na arĩ mũthuri wĩ hau na thuti njega mũno ya blue na bakũri 2 ya China na bũrũri wa America. Ũyũ nĩ William na arathiĩ agĩthekaga athiĩ akuĩte bakũri ĩmwe ya China ĩrĩa ĩngĩ ya America nĩ kũhoya arahoya mbeca na arorio Kenya rĩ ĩrorete irathĩro kũrĩa riũa riumaga kana ĩrorete kũrĩa riũa rĩthũagĩra tondũ Asia kana China me kũrĩa riũa riumaga na wa America me mwena ũrĩa ũngĩ kũrĩa riũa rĩthũagĩra. Aroigire Kenya ndĩrorete mwena no mwe ithuĩ tũrorete mbere no ena bakũri nĩ arahoya China na nĩ arahoya kũrĩa bũrũri-inĩ wa America. Ũcio nĩguo William nĩ mũndũ ũĩ maũndũ macio ma Diarũrũ iria itirihĩte nĩ cia Man City nĩ irageririe mũno no nayo timu ya Arsenal
nirahurirwo ira Arsenal ndiri undu ihana ndirathire draw ya 2-2 page 1 ngatheti ya Nation no tukwira ithuĩ twĩna mbeca baribari kwa M-Pesa pay bill number twĩkĩraga 525241 account name tũgekĩra kiugo Inoro gatũma ciringi 100 tathikĩrĩriai rĩu nĩ harĩ family ya andũ kenda arĩa maracinirwo nginya gũkua nĩ tondũ wa ngucanio ĩrekwo nĩ ya mũgũnda kũratuĩka mũthuri mũtumia wake na ciana ciao mũgwanja iria nĩ cia gatagatĩ wa mĩaka 17 na mĩeri 6 iratuĩka atĩ marakorirwo makĩhĩra nyũmba kwao thutha wa mwaki ũrĩa ũrekwo ũrakĩtio nĩ kũratuĩka nĩ gũkoretwo na ngucanio ya mũgũnda ĩrĩa ĩratuĩka nĩ gatagatĩ wao na mũndũ ũmwe wa nyũmba yao ũrĩa ũratuĩka atĩ wagairwo mũgũnda ateithĩrĩria kũinũkia mwĩrĩ wa mama wao nowe nĩ acokire agekĩrũkia mĩhaka rĩu kũratuĩka mũndũ wa itũra ũrĩa ũretĩkire mbu arauga atĩ araiguire mũnungo mũnene mũno wa betũrũ na rĩrĩa araiguire mũnungo thutha wa kũigua mbu igĩtana rĩ we nĩ aumire nja na akĩambia gwĩta andũ no arauga atĩ o marora mũrango ũrĩa warĩ njarĩ nĩ wahingĩtwo na kuburi nene mũno noguo nĩguo nyũmba ya mũndũ ũmwe ĩrathirire andũ kenda ũtukũ ũmwe maracinwo magatuĩka mũhu jama karatathi ga kerĩ rĩ mathiko ma baba mutheru no marathiĩ na mbere kũharĩrio ũmũthĩ etĩkia nĩ megũthiĩ na mbere kũmuona kũrĩa St Peter's Basilica na ithandũkũ rĩkahingwo mũthenya wa rũciũ nĩrĩo rĩgakorwo rĩ mĩhang'o ya mũthia kũmuona na rĩtanahingwo nĩ gwakorwo gũgĩkwo mitha ya mwanya ĩrĩa ĩgatongorio nĩ Kevin Farrell na igekwo thutha wa gũikio mathiriba kana maciringi 12 kũringana na ũhoro ũrĩa ũheanĩtwo kuma kũrĩa Vatican kũrerĩkana o gĩthiriba kana ciringi ĩgakorwo ĩkĩrũgamĩrĩra mwaka ũmwe aratongoretie kanitha wa Gathoreki kwa ihinda rĩa mĩaka 12 mbica ciake nĩ cionanĩtio haha ũrĩa mũthabara wake ũrarutirwo kũrĩa arahurũkĩire gũthiĩ kũrĩa Vatican ci hau karatathi-inĩ ga kerĩ na ga gatatũ ga gatano nĩ ũrĩa inegene rĩa ODM na UDA marathiĩ na mbere gwĩkũanĩra kũrerĩkana Raila nĩ ararĩ na mũtongoria wa kĩama kĩretwo DNA na kĩama kĩu gĩkĩrugũrio Kalonzo na Jeremia Kioni marĩ kuo na nĩ kĩrenda kũruta Ruto wathani-inĩ rĩu harĩ na inegene rĩragĩũka athiriti a Ruto maroiga Raila nĩ aramoimbĩkĩra kĩihũ bas twathiĩ kũrĩa makanitha-inĩ kũrĩ mũthuri ũrahunjia gũkũ akĩhunjĩria andũ akamathika nĩ tondũ mararũmĩrĩra ũrĩa arauga no nĩ kũrĩ na ũici ũrathiĩ na mbere na ũici ũrathiĩ na mbere nĩ ũhoro wĩgiĩ ciĩga imwe cia mwĩrĩ na mũno makĩria higo nĩ gũkuo irakuo cigĩtwaragwo mabũrũri mangĩ thigari nacio cirathiĩ na menyuge igĩethaga mbeũ njĩthĩ arĩa marandĩka kũrĩa nenda-inĩ makanyitwo mĩgwate magatwarwo detaini kũndũ gũtoĩkaine ũyũ ũrathikana eretwo Shakahola 2 arathiĩ na mbere akĩũragaga andũ na magathikwo kanitha-inĩ arauga horerai ũguo mũikaire tondũ thirikari na arĩa maretwo honge cia ũgacerũ mararũmanĩra na hashtag kũrĩa nenda-inĩ kũrĩa nakuo andũ no kũragwo marakĩũragwo kanitha-inĩ na mawĩtĩkio mogomu thaa ĩmwe ĩtigarĩtie ndagĩka 8 tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi tũgĩcokereria tũthomerwo mohoro na njĩra ndaya o tũgĩkwĩragĩra mbeca ciringi 500 kwa mbeca maisha kũrĩa gwa 525241 na nĩ hĩtũkĩne BCLB license number 241 Mugambo wa mũrĩmi mboga yendaga ũkorwo inacio hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa mbia gũka nĩ ũkorera mbia no ngĩkorwo ũkũhanda rĩmwe wage mbia andũ aingĩ nĩ moraga na magakua ngoro na makaremwo nĩ kũrĩma gũtirĩ mũcere ũngĩ ndĩngĩkũria tiga o komboka watara expenses ya production nĩ ũragũtigĩria kĩndũ kĩegega gũkĩra basmati maita merĩ na mbũri cia Hampshire na rĩu ici tũnĩ na mbũri 100 rĩa 10 na no ciragĩthiĩ na mbere na gũciarana tondũ tũratageti gũkorwo tũrĩ na mbũri 600 kahũa gaitũ gaikinya thikũ icio 14 karĩ na pH ya 3.55 naguo cukari warĩ 8 na nĩko kahotire kũgũrwo $1,000 Mugambo wa mũrĩmi mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorĩo ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 21 kũringana na passage article 61 ya gatiba ya Kenya ĩno nĩ kaunti ya Murang'a mũrĩmi no tũrathiĩ na mbere tũkĩmũrĩkaga ũrĩmi wa kahũa tondũ niĩ ndĩnama hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩhe mũrĩmi wa Mount Kenya
mbeca njega na ciĩikairie ta cia kahũa. Ũmũthĩ tũkĩrĩ gũkũ mwena wa Murang'a na itanaingĩra gũkũ Murang'a nĩ wega kuga atĩ harĩ mĩaka yarĩ ho Murang'a yarutaga kahũa kaingĩ gũkĩra kau kangĩ gothe ga Kenya ĩcokanĩrĩirio, no rĩu gũkũ nĩ ta kĩagambire mbwe na kahũa gakĩnyiha mũno, na nĩ wega kuga atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩmwe tu, gĩcigo gĩgwĩtwo Gĩcũgũ, nĩ gĩthũkũmaga mbeca nyingĩ na kahũa gũkĩra Murang'a yothe ĩtukanĩirwo. Haha nĩ harenda meciria, no na gũkĩrĩ ũguo twĩ gũkũ thĩinĩ wa Kahuhia Farmers na gũkũ nĩ mekĩte wega. Na korohi kahũa karehe mbeca na njĩra ĩyo thĩinĩ wa Murang'a, no tuone mĩbariti na mĩbaũ ĩkĩanjia kwĩmunya na kuma hau gacokie mbia. Njĩtagwo Godfrey Kanyere Mwangi, nĩ chairman wa Kahuhia Farmers Society. Thĩinĩ kĩgĩ tũrĩ gĩtagwo Wanjegi Coffee Factory, ĩrĩa ĩratongoretie na kũrĩha rate ya ciringi 141 na magwatore matano. Gĩthĩi gĩa Kahuhia Main kĩrarutire rate ya ciringi 122, gĩthĩi kĩa Gwethe ciringi 120, gĩthĩi gĩa Gathĩnja ciringi 122 na Boni gĩthĩi kĩa Wanjegi ciringi 339, gĩthĩi kĩa Gwethe ciringi 328, gĩthĩi gĩa Gathĩnja ciringi 331, Kahuhia Main ciringi 328. Ũcio nĩguo horo atĩ gũkũ Kahuhia nĩ mararĩhĩte na njĩra njega, na gĩthĩi kĩmwe gĩtagwo Wanjegi kĩrarĩha ciringi 141, na ici nĩ mbia njega, na ngona ona ithĩi icio ingĩ ciothe nĩ ikinyĩtie ciringi 120, na ngakĩũria Murang'a kũrĩa kũngĩ ta Igĩgorĩ nĩ atĩa kũrathiĩ? Nĩ wega rĩu tũigue ũhoro wa production, mararĩ na kahũa kaigana atĩa? Toka mwena wa production Kahuhia yothe twarĩ na kilo 996, gĩthĩi kĩratongoretie mwena wa kilo no Wanjegi kĩrarĩ na kilo 650, gĩthĩi gĩa Kahuhia Main 108, gĩthĩi gĩa Gathĩnja ituranirwo na Gaciũngũ kilo 151. Igua haha atĩ thothaitĩ ng'ima ĩraĩ na kilo 1,000,000, na ĩno nĩ thothaitĩ ya ithĩi 4, na reke njuge no marakĩgeretie, no ũngĩringithania na kũndũ ta Kĩrĩnyaga factory ĩmwe tu, gĩthĩi kĩmwe ta Thirikwa kĩna kilo 2,000,000. Ũguo nĩ ta kuga gĩkĩ nĩ kĩhotete kũrũgamĩrĩra ithĩi 8 cia gũkũ mwena wa Kahuhia Farmers, na hĩndĩ ĩyo tũkiuga ũguo Kahuhia Farmers nĩ amwe arĩa mageretie mũno. Reke njuge gũkũ Murang'a nĩ kĩgambũmbwe. Kahuhia tene mwaka wa 99 nĩ arutĩte kilo 3,200,000, hĩndĩ ĩyo Wanjegi yarutĩte kilo ta 1,000,000. Hena balance nene mũno tũtikĩtie kũrĩma. Chairman Kanyere, kahũa rĩ mũrendeirio no? Kahũa itũ tũrendeirio nĩ kambuni ya Raspberries, na grade citũ cia AA ituranirwo na AB ciarĩ makĩria ya 71%, na icio nĩcio ciratũmire bei cia Wanjegi ciambatĩre mũno na tũhote kũrĩha kahũa rate ĩyo njega. Ha Chairman Kanyere akoiga thĩna ũrĩa mũnene mũno wa arĩmi a kahũa kahinda gaka arĩmi othe a Kahuhia Farmers nĩ wagi wa fertilizer ĩyo ĩtagwo ya thirikari ya subsidized. Ũmũthĩ ũyũ tũragũrĩra mũrĩmi fertilizer nĩyo mekũgĩrĩte ũmũthĩ bei ya ciringi 4,900 rĩrĩa tũngĩmahete fertilizer na 2,500. Thirikari nĩ yaregire gũthikĩrĩria atongoria cooperatives ũrĩa twendaga tũheo kĩndũ gĩtagwo group e-voucher. Nĩguo ndĩ ta chairman wa Kahuhia ngahota kũgũrĩra arĩmi akwa othe mĩhuko 3,000 ngamarehere ngarĩha thirikari na ngatigwo gĩtinia mũrĩmi fertilizer yake. Rĩu ũrĩa gũthiaga o mũrĩmi ahetwo voucher yake agatũmĩrwo message thimũ-inĩ, agakorwo mũtumia mũkũrũ kana mũthuri no mwaka oime haha oe 2,500 ciĩkaci ekĩre thimũ-inĩ, acoke oe thimũ ĩyo yake athiĩ Thagana kana Maragwa agũre mũhuko ũcio ũmwe arĩhe mũhuko ũcio ũmwe, arĩkia kuoya Sagana oe boda boda ĩmũtware stage ya Sagana, oe mũhuko ũcio ningĩ awĩkĩre matatũ ĩmũrehe Murang'a, Murang'a ningĩ oe mũhuko ũcio ayekĩre matatũ ĩngĩ ya kũmũrehe Koimbe, yarĩkia kũmũiga Koimbe oe kibikibi ĩngĩ ya kũmũruta Koimbe kinya gwake mũciĩ, agĩkinya mũciĩ mũhuko ũcio umĩte maita merĩ kũrĩ ũrĩa aũgũrire, arokĩhĩtia athiĩ Thagana na twanathiĩ akore raini kũu nĩ nene tondũ nĩ andũ area nene, atuĩke nĩ akũrara ekũhũthĩra ningĩ kũroga kũ mũthenya ũngĩ kana gethe nyũmba ya gũkoma, na maũndũ maya marahanĩka nĩ mũhuko ũmwe wa bataraitha. Kĩrĩa tũngĩra thirikari nĩ ũtige mĩario mĩingĩ, ĩtwĩre ithuĩ tũtatongoria cooperative, ĩtũne e-voucher, twoe mbeca cia society, tũgĩrĩre arĩmi fertilizer, tũrĩhe arĩmi mahote kuongerera kiro. Akorwo ti ũguo, yoe fertilizer ĩyo ya 2,500 ĩmarehere gũkũ gĩthĩi-inĩ, mwere gũkũ gĩthĩi-inĩ makahote kũrĩma. Na yeka ũguo kahũa nĩ gakũrĩmwo na njĩra nene tondũ kahũa gatirĩmwo gatarĩ na fertilizer. Mĩario ya Chairman Kanyere nĩ kwenda gũkuo na ũritũ mũno, tondũ ũngĩkorwo nĩwe ũrũgamĩrĩire arĩmi gũkũ Wanjegi, noguo nĩguo aroiga, nĩ ta kuga nĩguo mũrĩmi wa Wanjegi aroiga. Na thirikari njũrie na no ndĩrorĩtie rĩngĩ, ĩ hihi rĩ
kai muthikagiriria u ni wega kuga ati thirikari maita maingi ni andu a laptop na aya mangikorwo nio makurugamirira uhoro wa urimi ha murimi wa kahua ndari handu hega haha ndina arimi atatu nao makanjira njitagwo Peterson Wangoto Irungu na ngoretwo ndi mwarimu kahua ni gatuteithagia no ni twagirirwo thirikari etu support gukorwo na coffee board kuria iritwara mathina maitu na mathina macio magathie magathondeka riu thina umwe twina guo ni fataraitha turareherwo ya goro no turareherwo ya goro tondu iyo ya subsidy tutimionaga tutumagirwo SMS tukerwo twikire mbeca thimu-ini tuthie thagana na wathie kuu ringi ukoraga kwina raini nene muno ona no ikare kuu thiku ithatu utari arakona nikio twamurite tukoiga tureherwo fataraitha guku ya goro nigetha kahua gaitu goke wega na kari tuteithia ali twajita Wilfred Gero senior citizen nitaite kuma thirikari-ini na ndi murimu wa kahua hena undu umwe uratumakia muno ria turaigua thirikari ikigweta ati murimi wa kahua ririhagwo mbeca direct tukona hau uhoro wa society igithira murimi ni athira totaru twi guku kuira fertilizer riro thaitie tugiriire igatugurira igatukombera na tondu iratugirira ya goro thirikari ni yaregire guturehera ya raithi hale twajeta ko John Kariuki wa weru ndiriri farm thiini wa Wanjengi kwi group ira ndugoragi no ni no hote kuga atiriri niturekire wega muno na Ngai ni atuteithĩtie tukarihwo guo turarihirwo no ni turabatara input thirikari etwikire input ni njugua ni gukorwo na subsidies ya dawa gwi subsidies ya fertilizer na tutire twaciona kono hoe koro thirikari no ituigue ri ituhe subsidies ya dawa ri na fertilizer ri no tukiambatirio urimi witu nie hau ndikuongerera no ni wega kuga thirikari ni yagereirwo ni guthikiriria muingi no korwo ndi guthikiriria muingi ne uthikiririe na ihenya naguo muingi ni ukaga kumithikiriria hindi iria gukabatarania na hau ndikuongerera ni wega njokie ngatho muno kuri management ino ya Wanjengi muno makiria ni gukorwo ni makinyitie ciringi 141 na ici ndiciguite handu hangi Murang'a na wona ndacigua ni ngokwira congratulations once again ngiamukira muthigi wa urimi kuma guku Kahuia Farmers guku ni mwena wa Murang'a njita murimi na bemwe mwarimu mucwe Mugambo wa murimi. My name is Natalia Valencia. I am the marketing director for the Colombian Coffee Growers Federation. We plant normally around 1 meter by 1 meter each plant of coffee. Thina uria turi naguo ni biacara ya makorobia riria kuratuika murimi ni akubatarania ri heigo ona bunge itu aria mari hau aria tugicagurite nio maitho maitu ona o mamakaga murimi akimaka tondu riu nao moragia atiriri ikanya muno yetro finance bill ri kaya ugaga atia kawani tungiraribita wega makiria korwo ngia kilo miri wendera yagiririte mweri wa December na January ni tondu thoko na rate ya exchange ya ndora yari njega January na February nä kahinda kega ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa tukiririkana ne Equity CDM ikihanda wega thaa imwe na ndagika 2 ni urenda ku deposit mbeca na ni weekend thiguku ona kana mathaa ma bengi ni mathirire Equity Cash Deposit Machines kana CDMs nio njira njeru ya ku deposit mbeca thiini wa account ya Equity ni uhuthu na ni na ihenya makiria cerera Equity CDM ire yakuhi nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mbeca ni ironekana hau akaunti-ini yaku Equity mena makiria ma machini igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria cia ATM-ini iria njagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine. Kenya gutetia namba nene ya ujumbe wa tetia ria moimagaritie mugathe Ruto icera-ini riake bururi-ini wa China. Thirikari ya bururi-ini cia matura ni irorio ciethe kihonia kia na ihenya kigi uramati wa mbeca cia gwaka barabara na etikia no marathie na mbere kuheana itio ciao cia muthia kuri baba mutheru kuria muciĩ-ini wa Vatican. Mbura ngiura indo nĩ gũthũka ithũkaga cikabutha
na miumirire yao iri ona thina riu twi hau uguo no turakiginyana kuonia bururi ati borithi ni andu mabata muno thiini wa miturire itu ni tukire twareanira namo twanyuanira namo tari isara ya kuga ati ni mabata muno tukona ena delegation nene muno etaramuteithia kuhuthira mbia cituru twandu angi tu marathio kuu gwitubira kuria migate mihake thiagi na ing'ang'i nwi kuria China kuria go ing'ang'i na ciura riu andu angi ona marathi maigua uria ciura icamaga uria ing'ang'i icamaga riu andu acio no twavoid marire ing'ang'i guku Kenya Rucini rwega uri mucini wa Tuginotana Inoro FM mohoro maitu maithari riria thaa imwe njitagwo muhia wa Maina twambiririe guku bururi-ini kuria icera ria mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto kuria bururi-ini wa China na kuria aniriire ati ni riguciriirie igithia reme kurehe makiria ma ciringi bilioni 100 rirathie na mbere kuguciriria moni ngurani kuma kuri muingi matura-ini kuria mwena wa Moro a Kenya aria maritie na ceceni hakuhi nawe moigite ona gutuika thirikari ni kugunika na mibango miingi iria irigireirwo gukorwo ikirehe uguni wa mieke makiria ma 25,000 ya mawira kuri na ciiko cia witangi wa mbeca ciambiriirie kwiyumiria mararuta mahetia ujumbe munene wa teti aria maumagaritie mutongoria wa bururi icera-ini riu makiuga amwe matire na bata hari icera riake. Joel Kimani wa Njogona agitwambiriria na riboti ino. Icera ria nduku ithano riria president ari bururi-ini wa China rihoketwo gukorwo rigiciara maciaro, president agikiranira ngirimiti cia kiwonjoria na onjoria a bururi ucio. I invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials. No ona icera riri rigitanyagwo gukorwo na umithio kuri bururi wa Kenya. Kenya ni monanitie kwaga kuiganira ni namba ya andu aria maumagaritie president bururi-ini ucio makiuga ni namba nene haria ona amwe matari na wira mathiete kuruta. Ni turona akururanitie andu aingi muno taru ni turona ni akururanitie brother ya Raila gwitwo Oburu Odinga ukarigwo andu aya mena impact iriko guthi kuria China riu tukona ena delegation nene muno etaramuteithia kuhuthira mbia cituru na Ruto ni akoretwo akihuthira mbia cituru muno. Uguo ni turarigwo niki kiratuma mutongoria witu wa bururi athie na njira iyo arathie nayo o riria bururi ukirite mathina matahana. Kenya maugite amwe a andu aria maumagaritie president icera-ini riu gutiri undu munene mathiete gwika indi no guitanga maraitanga kigina kia muingi o riri kingihuthika na maundu megie ukuria wa bururi. Twandu angi tu marathio kuu gwitubira kuria migate mihake thiagi na ing'ang'i nwi kuria China kuria go ing'ang'i na ciura riu andu angi ona marathi maigua uria ciura icamaga uria ing'ang'i icamaga riu andu acio no twavoid marire ing'ang'i guku Kenya. Riu muru wa nyina na Raila na net minister na ngiri mathie gwika atia we ndari na party athie kopre riu we athie agatumire mbia cia thirikari o riria guku Kenya twina mathina maingi muno. Mundu ni atige gucoka gukomba mbeca tondu akomba mbeca murigo ucio no ithue araigirira. Na ona thengia wa thirikari kwiranira kunyihia mahuthiro mayo ni ndeto iria yonekete kwaragio na kanua tu indi hakinya ni gukinyaniria ndeto iyo gutiri undu wikagwo. Taru ni turonire githurano kia Addis Ababa kiria Raila ari athurwo makuanitie andu aingi muno ginya matari undu mathia guteithia andu angi ginya matoi maundu ma diplomacy. Riu no tuhoe muno William Ruto riria araumagara ni akui andu eri atatu aria maramenya maundu ti andu aguthi gwitubira na andu angi ginya matiramenya niki giathio gwikwo no guthi tu kuenjoy ati tondu thirikari ni ajwikire ya broad based. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Njogona. Nĩ ngatho Joeli. A Kenya nĩ maroria atongoria thirikari ya bururi hamwe na icio ingĩ 47 cia matura matige haranio na ithenya-ini riu mekirire gutungatira muingi uria wa maheire ite ni ritana riroka riri magavana maratetia igeria ria thirikari ya bururi ria kumatunyukithia igairia mabilioni ma mbeca iria ciamuragirwo mihang'o ya gwaka barabara kuria matura-ini. Ndũgamano ĩno icũngĩrĩirwo nĩ mĩario ica ikuhĩ ya Mugathe William Ruto arĩ kuria mwena wa Narok mũthia-inĩ wa kiumia kuria yendekithirie kĩgĩna kĩu kĩhũndũrwo rungu rwa uramati wa thirikari yake. Kuma kuria Thika, huyu ni Moses Gigi.
Gavana wa kaunti ya Nyeri Mutahi Kahiga na uria nowe munini wa muikarari giti thiini wa utongoria wa kanjo ya magavana niwe wa ica ikuhi gutetera wira wa thirikari cia matura, akiuga kaunti cikoretwo cikiruta wira wa uthii wa na mbere hakuhi na mukenya wa kawaida. Before we took over as counties, Kenya did not have not a single ECD teacher had been hired anywhere in this country. Today we have hired teachers. In Nyeri County, for example, in almost every other village, we have done a Maram road that we can afford. We have done the tarmac that we could. Wajir has done what they have done. Irongo Kangata is here with a mobile dialysis unit. Surely, are you people saying devolution is not working? Mutahi augite o thiko nini tu thutha wa mutongoria wa aria nini mbunge-ini ya bururi Junet Mohamed gukirira thirikari cia matura, akiuga cigayagirwo mbeca nyingi o mwaka no gutire tabarira nene cianarikirerio ni county. There is nothing serious that has happened in terms of devolution since devolution came into place, Mr. Speaker. Mr. Speaker, look at what's happening in the counties. We are not against devolution. We completely support devolution, Mr. Speaker. But Mr. Speaker, we have to reanalyze since the last 10 or 12 years whether devolution has worked for this country. Look at the amount of money that has been devolved in this country. Trillions of shillings since devolution came into place. Nothing to show for it. Nothing, completely nothing. Let's be honest to Kenya. Kenya mwena-ini wao makienda atongoria kuruta wira wao kuringana na gatiba. Oho makienda thirikari cia matura kugayagirwo mbeca njiganu cia guthondeka mabarabara. No ndwakorwo tukiona ona kiugaga atigirwo akibarabara ri hari mabarabara ona matigirwo matari marika. Ona ma contractor mo makiherio site-ini hari barabara ino ya Kangemino yatigirwo ginya ndaraca itarikite ya kwamba togo ginya kundu gwitagwo Ndumbo-ini. Barabara iyo ri ndiri yarika. Magavana ni maheo mbeca make barabara. Katiba ni yahitukirio na gutwika o andu mena wira wao wa kuruta. Kwa ihinda riri bara nyingi itiragereka na atongoria ni matige mbara cia mbeca inyanya methe kihonia. Utongoria ni kuga atiriri maikaranie methe kihonia kia ndugamano iriho niguo Kenya mateithike. Mundu ta mutongoria wa bururi ndangihota kumenya bara cia matura nyingi ihana atia kwa ihinda riri. Ungithie matura maingi ta guku Thika, uthie kundu ta Gatundu, bara nyingi itiragereka kwa ihinda riri na atongoria ni maraki blame Burai no makoretwo utongoria-ini kwa ihinda iraya. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngige. Na mihango ya kwirorera mwiri wa Papa Mutheru Francis iraingira nduka yake ri umuthi kanitha-ini wa St Peter's Basilica kuria muciini wa Vatican. Ni mihango irigirirwo guthie na mbere nginyagia muthenya wa rucio hwaini hindi ri ithanduku riria riri na mwiri wake rigakorwo rikihingwo atanahurukio kuri muthenya wa oke. Na afatire guku bururi-ini haria managia na mweke wa kwaraniria nake ni mamuririkanite ta mundu urari mumando. Riboti ino turahariririo ni mwandiki to Sam Njoguna na gutukinyira mohoro-ini maria mararumirira. Inoro ceceni hakuhi nawe. Tuthie kuria thoko-ini ya soko mpya iria ri barabara-ini ya kuma guku mucii munene wa Nairobi guthie kuria mwena wa Naivasha kuria hori biacara maroiga magetha maria maraumirio migunda-ini ni mambatirite na gikiro kinene kumana na guthuka gwa barabara, undu uria urarituhia mihango na garama ya gutwara irio icio ndunyu-ini. Onjoria cio moigite magetha maria mahutitio muno ni ta minji ndo imwe ya kilo 20 ikiuma ciringi 800 na riu irendio ciringi 2,400. Ni thina uhutitie nginyagia indo ingi iria ni hamwe na waru na mboga. Onjoria aria mendagia kuu thoko-ini ya soko mpya makiuga ni ciambatirite thogora na ingi irathukira migunda-ini. Ona nyama kuria buciri-ini ni ciambatirite thogora kumana na morito ma miumiririe turia turamenyithio ni mwandiki kuria Naivasha Ani Ngige wa Nyamu. Kumana na mbura nene iria ikoretwo ikiura icigo-ini itiganite hamwe nacio matura ma Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua kuria gicunji kia 90 hari igana kia magetha maria mendagio thoko-ini ya soko mpya maumaga icungiriire hathara ya guthukanga kwa magetha maya na guthukia mwigariurire wa wendia kuria onjoria marauga mathogora ni macenjetie na njira nene. Kuma mbura ino itaurite ri mathogora ma waru mari mega ni tondu ona miingirire ya barabara yari mega. Riu thaa ici ni undu wa mbura uri nenehete waru ni iratukinyira twina goro muno. Ni twendagia waru 700 kana na 650 bucket ya 20 kg. No riu kwa ndagika ino nturamiendia na 900. Mbura ngiura indo ni guthuka ithukaga cikabutha
na miumirire yao iri ona thina riu thaingi ugakora ni igũire ni irabutha riu twi hau uguo no turakigiginyana ni undu ucio tugakorwo twina ihinda iritũ tondu mbura hingo ĩrĩa yakorwo ĩ nene nĩ ũrutire mũrigo waku mũgũnda rĩngĩ wĩna goro kana wĩna raithi wakirehe thoko waikorwo kwina ihinda iritũ tondu mboga icio ũngĩaga kwara kĩandarũa mboga icio nĩ igũthũka. Gatagatĩ ka magetha marĩa thogora ũgarũrũkĩte na njĩra nene nĩ minji iria ciambatĩtie thogora na ndoo ya kilo 20 ĩrĩa iraumaga gatagatĩ ga ciringi 600 na 800 irauma ciringi 2400. Arĩmi makiuga minji nĩ irathũkangio mũno nĩ maĩ ma mbura noguo magetha makanyiha. Gatoo ga 10 kg karauma 2200 na weyo nene rĩ ikauma 2400. Rĩu agũri wamera bei rĩ makaremwo no ti kwenda gwitũ nĩ floods ũrĩa cingĩhĩte especially ta thaici minji yenda musimu wa riũa. Na wendia mĩthemba ĩngĩ ya magetha gũtirĩ ũtarĩ na rũgano rwa mathogora gũcenjia kumana na mbura ũrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Nĩ kurĩte waru ikanyiha na mbura ĩgakorwo nĩ nyingĩ. Miumĩrĩrie ya irio icio rĩ ikagĩa goro. Thĩinĩ wa sekta ya mboga nĩ tũkoretwo gwĩ kũritũ tondũ mboga nĩ yakorwo ĩna raithi kwa ihinda inene ona thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ona thaa ici mboga ndĩrĩ ĩragĩa mbeca ona irio cikĩgĩa goro ta minji na waru rĩ thĩna ũrĩa ũngĩ naguo twĩ naguo nĩ harĩ ithuĩ haha twendagĩria haha mũico tũtirĩ na sendi koguo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara mũno nĩ ũkoraga irio citũ nĩ cirathũka. Mbura yaura mũno mĩnyore ĩno twakĩte nayo ũgakora rĩngĩ nayo nĩ yatũrĩka nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩrarĩte. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Tũgũtirihĩra kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ ũteterithĩtie bata wa kũrutithania wĩra na maabitha borithi na njĩra ĩgwete itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia thayũ hamwe na ũgitĩri kũrĩa matũũra-inĩ. Na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mũingĩ nĩ ũgĩte na ihinda rĩa kũrĩanĩra hamwe na kũnyuanĩra na maabitha borithi itemi-inĩ rĩa kũmatia thiritũ gatagatĩ-inĩ kao. Kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga mwandĩki witũ Johnson Mũrĩithi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Ndĩmere matige gwĩtigĩra borithi rĩrĩa mona ngari ya borithi rĩrĩa mona borithi cina uniform magakorwo magĩtigĩra. Rĩrĩ mbũtũ ya borithi kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ gũcokereria kwa njovi njũragani. Kanitha ũmwe kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea ĩrerutĩire gũthiĩ thĩinĩ wa police station ĩmwe kũmabũĩra o hamwe na kũmarugĩra. Na kuona kanitha na arũmĩrĩri yake maratindire thĩinĩ wa police station ĩno ya Thiba, mũtungatĩri wa kanitha nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kũrugĩra mbũtũ ĩno ya borithi o hamwe na gũtindania namo na kũmavoera. Njĩtagwo Bishop Bernard Njũgũna Kũng'ũ wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ministry. Mũthenya wa ũmũthĩ tũ obici ya OCS gũkũ Thiba police station na nĩ tũgũkĩte nĩgetha tũkorwo tũgĩikarania namo o kuma rũcinĩ na acakĩra gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ tondũ kana kuonia bũrũri atĩ borithi nĩ andũ mabata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkire twarĩanĩra namo twanyuanĩra namo tarĩ isara ya kuga atĩ nĩ mabata mũno, nĩmo matũgitagĩra mabinda marĩa tũtoro, nĩmo matũrangagĩra rĩrĩa tũngĩgĩa thĩna o wothe nĩ tũmetaga njobi mwena wa Kangai na ndĩngĩ njovi ĩgũte andũ maitho. No nyende kwĩra andũ arĩa mararuga njovi matige nĩ tondũ andũ arĩa marenderia nĩ ciana citũ. Andũ arĩa marenderia nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio namo na korwo no nginya andũ manyue njovi reke manyue njovi ĩrĩa ĩbĩtũkĩire ithimi na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire ketha njovi ĩtigatuĩke kwa mũndũ angĩnyua ĩtware mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. Cibu wa location ya Thiba nĩ arakorirwo akĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitana na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ naguo mũingĩ ũgĩkenerera gũkorwo ũgĩikarania na mbũtũ ya borithi mũthenya wothe. Njĩtagwo Lea nĩ cibu wa Thiba ihinda-inĩ rĩrĩ no njũririe wananchi maitekere gũshirikiana na borithi na the ngao officers matupe information na ketha tukakti ko information iyo maundu makathi wega tukapata kumaigira security wega. Eciragia borithi matire thakame ya ĩrĩa ndune, thakame yao nĩ ya madoadoa no ndacoka kuona thakame ya thigari nĩ ndune ota itu na ndagĩciragia matirĩaga mũkimo na nĩ marĩaga, ndĩciragia matitanukaga nyama nĩ matanukaga. Rĩu ona ngahutia nguo ya mũborithi ngaigua wega ngamũhutia ũguo
ngaigua wega na ndakiona kumbe askari ni mwanadamu. Ni ndikora rĩngĩ ona ndikorĩra gĩkari kĩu rĩngĩ. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa police station ĩno ya Thiva Mwea kaunti ya Kirinyaga. Njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Riboti yo kuma kũu mwena wa Mwea ĩgĩtũhingira mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 rũcinĩ tũgomane wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 2. Njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro FM nĩtũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Juma ĩno ya tarĩki 25 mweri ũyũ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria ahũria biacara tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shua gũkũ Githurai 44. Inooro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ Tuva wa mathako. Safi, karibu tu hanyuke iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu. Ithurano cia kamĩtĩ ya Olympics gũkũ bũrũri-inĩ NOC nĩ cirĩkĩtie kũrũgamio. Ithurano ici cirarĩ cithiĩ na mbere mũthenya wa ũmũthĩ, no gĩkundi kĩa andũ maratwara mateta thĩinĩ wa igoti rĩa mathako makiuga kwĩna abitha amwe matakinyanĩirie ikĩro cia gũthurana na hau maraheo watho wa kũrũgamia ithurano ici. Ĩndĩ mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa kamĩtĩ ya gũtuithania ngucanio cia mathako Jerry Onyango augĩte mũcemanio wa o mwaka wa kamĩtĩ ĩno ya NOC no gũthiĩ na mbere ũmũthĩ, no ithurano citigũthuranwo ta ũrĩa kũrabangĩtwo, nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo ũthikĩrĩrio no tuithanio. Nayo thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ ũrĩtio gũkorwo ĩgĩtarĩria mũingĩ mahũthĩro ma mbeca cia mathako. Makĩaria na metha ya Tufa mathako, anyiti itemi a mathako kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makomithĩtie na njĩra nene mĩbango ya kũramata mbĩtĩka cia ligi citiganĩte, makiuga macindano mamwe matirĩkaga ona thengia ya mbeca nyingĩ cia mũingĩ kũhũthĩrwo. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie thirikari ya kaunti kwaga gũthutũkanagia irabu rĩrĩa maratabania ligi ici. Njĩtagwo Macharia Mũkua na niĩ ndĩ mũikarĩri wa Nyandarua. Nĩtũiguaga he mbeca cia set aside nĩ county government ya Nyandarua nĩtongoragio nĩ Badilisha, na tũtitwahota kũmenya mbeca icio cia utona nĩ cia ligi ya Nyandarua rĩ. Ligi ici cikinyaga hatũ tũtitwaigua cikinyĩte mũico. Wakerĩ tutimenya mbeca icio cihũthagĩrwo na njĩra ĩhuana atĩa, no nĩtũiguaga nĩ ciarũkĩtwo mirioni nyingĩ mũno ciĩgiĩ ũhoro wa tournament ici. Oho no tũkũria county assembly ma MC maitũ nĩo mahetwo wĩigĩrĩrĩki wa oversight na nĩ magĩrĩire kũũria ũhoro wa mbeca ici cihũthĩkaga atĩa. Wakerĩ reke tũtige gũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo kĩmenyano gwatuĩka ligi ici nĩ cikwambio atĩ angĩkorwo kĩrabu gĩtirĩ associated na rĩngĩ mũndũ ũramenya na thirikari kĩgatigwo na nja, nĩ tũkwenda gwatuĩka nĩ ciraibubu cikaibubu ciothe mbeca cikagayanwo na waragania tũkamenya ciakinya ha. Na mũthia kĩrabu kĩa Liverpool rĩu kĩrabatara o point ĩmwe tu nĩgetha kĩanĩrĩrwo ta hotani a ligi nene ya Ngeretha EPL mwaka ũyũ wa 2025. Ũũ nĩ thutha wa kĩrabu kĩa Arsenal kuma draw ya gũbungana bao 2-2 na kĩrabu gĩa Crystal Palace ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Liverpool magakorwo magĩthaka na kĩrabu gĩa Tottenham mũthenya wa Kiumia na draw o yothe nĩ kamanengereria gĩkombe gĩkĩ. Arsenal no akerĩ na point 67, point 12 thutha wa Liverpool arĩa matathakĩte ngucanio ĩmwe. Bao cia Arsenal ciraikirio neti-inĩ nĩ Jacob Kiwior na Leandro Trossard. Gũkũ athaki a Crystal Palace nĩo Eberechi Eze na Jean-Claude Mateta magĩtetia Arteta. Asante. Ũguo nĩguo kũhana iharo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Moses Ngigĩ, faida tupu.
nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Njorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na njorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux. Angikorwo ni single cab kana double cab, manual kana automatic, 2-wheel drive kana 4-wheel drive, Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe. Na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire deal uteriga ya nginyagia gicunje kĩigana kwa igana gĩa financing hari ngari ciao cia Sifao, ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira, comprehensive insurance, mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora kahora. Tukahĩtũkwo nĩ mweke ũyũ tũcerere rũhonge rwa Sifao Mobility kana ũcerere dira o wothe wa Sifao wothe bũrũri-inĩ. Hũra 0800 723 222 hatarĩ marĩhi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Ndugetikire ruo rwa mutwe, magego, mugongo, icoka kana marungo, rugo ikarire. Panado ni ukihonia gia kwihokeka. Cerera nduka iria iri hakuhi nawe wigurire Panado Extra kana Panado Advance na thogora mubacirire. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihũthĩra. Ruo rungithie na mbere wone ndagĩtarĩ. Wabateire maini oikuruke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro ni stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina muhu. Inooro ihinda rĩa mahanda nĩ ikinyu na ihinda rĩa mahanda rĩgũkinya nĩ mbegũ, nĩ fertilizer, nĩ thumu na ndawa cia kũhuhĩrĩria. Rĩu ũngĩaga mbeca ndũkamake, nĩ tondũ Inooro FM ithuĩ tũkoragwo mũhari-inĩ wa mbere gwata twaria cia ũrĩmi, nĩkĩo tũkwenda gũgũteithĩrĩria kwa M-Pesa pay bill number 525241. account name nĩ kiugo Inooro, amount nĩ ciringi 100. ũthakarĩrio mũtũrĩre ũikare wega. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie miaka 18. Rembesha maisha nĩnjĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 241. Nĩ thaa ĩmwe nĩ kahĩtũkia wega ndagĩka 26 ũmũthĩ mũthenya wa Thursday. Harĩa hothe ũngĩkorwo rĩ nĩ tũrakwamũkĩra na ngwenda twambe tũhiũke kũrĩa barabara-inĩ citũ Nyoks nĩgetha tũrore ũrĩa gũikaire rũcinĩ. Harĩa ũngĩkorwo kwamĩte no ũtũmenyithie kũhĩtũkĩra 22989. ĩndĩ kũrĩ na andũ tũkoragwo nao gũkũ mabarabara-inĩ maitũ matũmenyithagia ũrĩa barabara citũ cikarĩte mahinda marĩ mothe. Thaa 1 na ndagĩka 27. Hagari ya traffic. Ndĩramenyithio kumo kũrĩa gũgwĩtwo Ngara kũingĩra harĩa rũgongo wĩingĩre taũni. Barabara ĩyo nĩ theru. Globe roundabout mũthĩ Globe roundabout ngari nĩ jamu nĩ ĩrathiĩ. no rĩrĩ gwĩciria no menya nĩ tũrorete mũico wa mweri ngari nyingĩ cia mũciĩ nĩ maguta. Kuma hau rĩ Kenyatta Avenue ti kũru mũno. Mwena ũrĩa ngũroraga nĩ harĩa hetagwo Haile Selassie Avenue gũka ũguo nĩ kũrĩ na tũkari tũronekana ũguo nĩ irathiĩ nĩ nyingĩ no nĩ irathiĩ nĩ irahingũka na kũrĩ na maabitha a borithi kũrĩa Mombasa Road oro ũndũ ũmwe na mwena wa kũndũ gũgwĩtwo hetagwo atĩa Lang'ata marauga nĩ kwega. Rĩu rĩ tũthiĩ Kiambu Road. Nĩngũkwĩrĩte hauma na mũndũ ũkũgũthĩtwo nĩ ngari harĩa Wamboi Road. Ngari rĩu hau nĩ ikwamĩte hanini no nĩ iragĩũka ta mũndũ ũcio akorirwo eherio twagweta. Na kuo kũrĩa gwĩtagwo Thika Road wahĩtũka driving hanini rĩ hau nĩho kajamu kambĩrĩirie no nĩ karathiĩ ũgĩkinya Mũthaiga gagoka gathiĩte ũguo icioka harĩa iroka kwahokanĩra rĩ igagĩthiĩ wega. Ona Uhuru Highway ndĩrerwo nĩ clear ngari rathiĩ ithiĩte moja kwa moja. No ngwĩciria next week rĩ nĩguo kajamu gagacika tondũ nĩguo ciana igakorwo igĩcoka thukuru. Ũguo stay safe, andũ memenyerere na matwarithie ngari wega ũrĩa kwagĩrĩire.
ngari ya traffic. Haya, thaa imwe na ndagika 28 twetereirwo ni murimi nigetha amenye uria kuhota gukorwo agiikara na arute wira mwega. Murimi Amito 5.7 WDG gakwira good morning. Riu reke tutonye mugunda murimi nigetha tugitire mbembe cito kuma kwi fall armyworm. Goga nitukwiraga kaingi ati ni kagunyo ge kiunuhu kana ngaga mimera yaku ya mbembe ugatigwo we utari na mwihoko wa magetha. Ni tondu gokaga kare haria gatagate ka mbembe haria ekuragira na ni gatuika ati nio ikarite ikananga koguo mbembe yaku ndiri kindu ingiciara. Ni wega umenye Amito 5.7 WDG yombitwo iri ya kugitira na kunina kaimana nigetha mimera yaku ndikae gukorwo ina thina ikanina ngunga. Na no inina gatuta absoluta, thrips, red spider mites na leaf miners thini wa mimera ingi. Na Amito 5.7 WDG tumetukanagia na Sky Seal Gold. Sky Seal twakweria ni karia kamurata ka murimi kanyitithagia gakaihugia na gagatuma itambe wega ginya mwena uyu ungi. Riu koguo riria wagura Amito 5.7 WDG ndukae gutiga Sky Seal Gold nigetha uhote gutuika ni wagia na maumirira makinyaniru. Naguo horo wa gwikira mimera itu hinya kumiteithia ciare makiria, kumiteithia ikure ihotete kwihanda meri ikure wega, mahuti mathondekeirio wega. Maxi Grow ino tukwiraga ikoragwo na micro element cia nitrogen, phosphorus na potassium. Eta imagine mumera yendere uratuika ati no igwa kuhorerekera nduri na hinya ugacoka we ukaingira na bombo yaku utukanetie Maxi Grow na Sky Seal Gold na urira fatara o milita 20 cia Maxi Grow hari lita 20 cia mai ohuhere thutha wa thiko imwe igiri ni ukuona garuruku eirie mathangu makiria wone ni yaokera oro rimwe na yambia kwiri parifa nigetha ituike ati ni kuhota gukura wega dry stage itangihuhirwo. Maxi Grow tukania na Sky Seal Gold 0725 504039 we murimi wukifagite na murimi agifangaga no gukuririkania ati Wasifao Mobility makoretwo mari muharini wa mbere gukunyitirira we ukoragwo kiruta mawira ngurani na turenda gukuririkania ati Toyota Hilux ni ngari ya kuma Wasifao Mobility na riu mari ngwataniro na KCB gutigirira ati ni makuhe mweke wa gukorwo gitwara biashara yaku gikiro kiu kingi wina bikafu iria njega tumitaga Toyota Hilux. Shujaa wa wira we mundu wirutagira wira na kio muthikiriria na no nyende gukuririkania ni uguikara wega urafatara ngari njega ino ya Toyota Hilux. Kana ukwenda single cab, kana ukwenda double cab, ukwenda ya 2.4 2.8, ugenda manual kana automatic, ugenda 2 wheel kana 4 wheel, Hilux haririire gukurega kurutira wira na nikyo kura Wasifao Mobility marigwataniro na KCB marakuhe mweke wa kwigira na ngari ino. Urarugamirwo gicunji kiigana hari igana kia kwigurira ngari ino ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira nigina comprehensive insurance cover toguo tu ina mieri 3 kwamba kuheo nigetha wambe horere oro uguo ningi toguo tu wina mieri 72 ya gukorokire haroni rwaku. Ndungiona maundu maya kundu kungi no muonire Wasifao Mobility ukigura Toyota Hilux. Uhoro makiria namba ni 0800723222 0800723222 uhote gukorwo maundu maku makiagira. Ririkana wenda ngari uguteithĩrĩria gukorwo gikinyukia ikinya riu ringi sharania na ngari igwitwo Toyota Hilux kuma Wasifao Mobility mari Nyeri mari na Nyuki mari kundu kuingi marashera muthikiriria na magakuhe deals ici cia guguteithĩrĩria. Noguo niguo gwikarite nyokabi gwiraga atiriri uria wokira rucine ri ni umenyaga uria ungitinda. Ni kuri mundu wambagiriria kurathira muthenya wake ona maundu matambiririe akauga imuthi kadokira na kuguru kuriku imuthi kai gukuhana atia maundu macio ri ni tukoragwo na githina kiuru muno ithuĩ. Hari muthuri umwe wandikaga mabuku na ugire atiriri muturire waku ri we niwe ungiuga uria uguikara ungenda guikaraga o uguo utari na uma wa maundu ri ungenda guikaraga uguo wina ugikaraga uguo na ciagago ri guikara uguo utari na energy ri muturire waku niguo gukorwo hana na kauga atiriri wimenyagirie muno
kũranagwo na andũ arĩa mataragia mĩario mĩega igũrũ rĩgiĩ mĩtũrĩre. Andũ arĩa matũraga manegenaga, hihi thitima nĩ ciagĩire goro, hihi maĩ nĩ magĩire goro, thirikari ndĩratũtwara wega, gũtikaire wega. Rĩu andũ tacio rĩ metagwo oragi a iroto. Ikaraga hingo ciothe ũkiugaga atĩrĩrĩ, no mũthĩ nĩ gũkwagĩra, no mũthĩ rĩ maitho makwa ndamahingũria rĩ, ndamaramũria ũguo rĩ, ndaracoria maitho makwa ngomenya mũndũ aragia gĩkaga ũũ, ndaracoria maitho makwa ndamaramũria ũguo rĩ, ndona nĩ gũkwagĩra. Ũkorwo hana andũ akũrĩa gwitũ Kabete arĩa meragwo maitho mao makoragwo mekĩte atĩa? Oh sorry, ujui jokes. Rĩu rĩ we tareke tũkwĩre rĩu rĩ ũhoro mwega nĩ atĩ ũmenye waku oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũtũme ciringi 100. Mwathani arakwĩra ũhingũre maitho maku, arakwĩra ũkorwo ũkĩrathĩra mũthenya waku maũndũ mega, ona ũrathire korwo wĩ mũndũ wikaire wega, mũndũ ũraria maũndũ mega, ona ngari waikarania na mũndũ mũrario maũndũ mega to kũnegena. Na nĩkĩo tũgũkwĩra mũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũgũkũnengereria ciringi 500 twina ciringi 100 oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100 na nĩ ũkũhota gũkorwo ũgĩikara wega. O rĩngĩ oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100 we mũthikĩrĩria wĩikarĩte wega. Na nĩkĩo tũngĩenda gũkũririkania mahinda maya nĩ mahinda mega maku ma gũkorwo ũkĩgũrĩra voucher. Ririkana nĩ hĩtũkie nĩ BCLB license number 241. Reke tũthiĩ kwĩ Mankush marĩ na Zakari wa Ndaro. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari wa Ndaro. Paulo oyo muiro ta nyina we mwega dia kugeithia njagirite na gukundere ona i umuthi utherete ingihogora ri kauga kuo ri na kuu thutha ni ukundira ndenda gwitikia na manama gakauga kuo mwene ndarekirwo kinyata mai acaga kuo gaka ndaheirwo ni nyina wa wakwa hindi ya Valentine niwe wanguriire ni gathera muno mutumia ucio ni andoraga ni gathera gakua kauga kunyorokia i no no wayo kuo na mwene thutha uyu reke ngwire yes andu matendera ndenderete ri maraongerera mwitio iguru haya na mugikuya akiuga atiriri wahuna ri huberada riu ari uri ni wahuna ri humburia indi ni kionda cia biru au atiriri mundu atwara ngari ri none na ngiriga na bengiri oh yes kaya ngaririo ona ke gukiruga magite ke MCD etagwo ate MCD DVD icio ni mekurugama ini tondu ni arogeire kanyamu ini na no ngari tu no kakangari ona ndiri kindu kingi thutha wa ngari ndiri na kindu kingi riu tondu wa kuhuna kaga kuhumbira ndari akihituka tucira twakwa ori atumia mendagia thoko na nduka ici hingure ri kai mangikendia thutha wake kuhituka ni rukungururia kumahuriria ri tiguo wa Ndaro yes eke ngwire na ici ndukareke na ngwiraga cia kwa ndukere andu ni tukaririo haha tukaririo rwa turi ithueri kuri maratongai tondu gukigia ngari ni gutonga gukigia ngari ni gutonga na none eke na ngiri 200 bengi agatemuka ni akoya mukongi ona akoya ungi wa kuria indo ici ni ciingiha no yo aroya ri na gukuagira ngari ni no nene no yo aroya ri agoka na kana ona tikamwe agate watu iri agoka na watona metagwo atiriri buy one get two free niguo wahuna brother humbira tondu ngai uri ukuhete ri nio ingiti aria matari ni uhoro wa ngai uri ukuhete wa Ndaro ri niwe uragia mbura gwaku na kwaria matari ona njugaga atiriri ndui no mothe itakite riria ndiakari ngagituranirwo na aria makire miaka 40 ona aria magikungire ni igana maikaraga kwao ri na nie ndaka thutha ri ugakioya guoko ngugiaka na miaka ino mieru we wagiakite tene gwaka na modero ici njeru one riu ne yaku ni gukura ndarikia kwigwaka uguo kaundu kau we nako ri riu waka neno njeru ri any new design ndukuona nie ndakite kibungaru ta ndi muceke na we ni uraria mwaka uria mweru ona ndarikia gwaka ukahumbira nda tiga guthie gukigeithagia andu muria gakomboria aya tondu kuri mundu kuga uguo muria gainye mwikara nyumba cia ndoro
aya ndiake mugaithia andu ne twagithamira kou no muragwatia kanyitira ati tuonaga na thitima riu tiga kunjira uguo wahuna ri humbiranda wadaro hiti honu ri itaga ri angi wa mutiri kana ngoro na ngai ucio kuhete ri no wenjetereire no ne ihinda ria uritakinyite ona kimera kia maembe ri niguo tikio kimera kia macungwa moinite kugweta araugire atiriri ithuothe ri twarite raini turorete muberethi-ini one wayuria ri eheria nguhiririe eheria waku tondu ithuothe ri turorete hau riu ri kai ni ndakioya ri wahuna ri ukunjirite kana ndikoi wahuna ri hau ri ndoya biranda thengio wa ndaro ni ugeithiria riri ithe wa njeri uria wa kuria keria wa muona uria ti uria gwitwo ndimo ndimo mwamuona ri ni ngumugeithia wira ni ageithio ni muthuri mario hau na gathere niguo tukumageithia tukumariria thank you ke na ndukoe na Pastor Paul Kuria mena Zakari wa Ndaro. Ugima wa mwiri ukireherwo ni CIC Insurance Group. Muthikiriria hitikira nigetha tunyitane kahinda-ini gaka tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciegie ugima mwega witu wa mwiri huria ngwiraga ni kirathimo na ni utonga na riu ningi twina gikeno makiria hamwe ni tunyititwo njara ni CIC Insurance Group na riu uguo ri CIC Insurance Group ni marakwira atiriri mena kindu gitagwo Money Market Fund. Uguo ni kuga atiriri ati hindi ria wina mbeca ciaku wigite no ciringi no ndirarehe nginege kana igaciara itikira ciringi no yaku wigire handu ituike ciringi yanga kugerera CIC Money Market Fund na wena muigana nginya taigwe wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na cie thiini wa thimu yaku kiria gwika itikira ciciarane koguo ri ciringi 5,000 igaguciarira mbeca makiria na tikuga ati 5,000 niguo muigana tu aca no wongerere kuringana na uhoti waku uguthie thiini wa Google Play Store thiini wa thimu yaku o download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 oro riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Na muthenya umuthi twina Dr. Steven Kairo uria ni gastroenterologist na akoragwo mufautaratara-ini kana panel-ini ya arigitani aria makoragwo rungu rwa CIC Insurance Group. Na muthenya umuthi tukurora horo igie H pylori. Dr. Kairo akoragwo ikiurita ona gathikiriria magitiga hindi ciothe twahuti horo igie mirimo ya nda ni H pylori. Au ni ndetikania nawe na igwetagwo muno tondu ikoragwo ndaci tuithuothe hakuhi gicunji kia 90 hari 100 andu othe H pylori ikaraganda na igiraga hindi atwaciru waciarwo mwaka 5 miaka 10 hakuhi andu othe korwo igirite nda na igatura hau ona maita maingi ndiru ndwikaga na nikio mahitia moka tondu mundu athi agathimwo H pylori koguo andu aingi makamigwetaga tondu mana thondekwo H pylori tondu ena murimu ungi na tikironda riu kiria kifatania ati ni yacokire githomo ikioneka ati ni tumaga andu anini muno mena H pylori magie na ulcers cia nda na hau ni horo wokire ugituika ati kihonia kia ulcers ni kioneka tondu ni kiamenyeka ni bacteria uririkanete ne bacteria ne tana menyeka ri mundu ina ulcers yoragio eciragio ni meciria ni kira guthumbura mutwe kana irio ni kiurale akirarehe ulcers gwica ukimenyeka ti meciria ti kwaga toro ti irare ulcers ni bacteria itagwo H pylori ikarehe ulcers kuri andu amwe gitumi kia ulcers ciuke kiamenyeka nikio ni H pylori na nikio yatumire andu makene makimenya kironda kia nda nikio na kihonia riu igwe ukigweta hau tukiri kihonia H pylori ati wega wayo ni amenyekire ihonagia ironda no ni arehire thino mundu agenda kuga thina tondu andu othe mena mirimu ingi kana ni cancer kana ni IBS mathimagwo kioro to muhake kioneke tondu korwo na kuhia andu othe hau niho thina ukagira tondu andu othe mathondekagwo H pylori ona ko ena mirimu itari na kironda kia nda ka bacteria gaka kaumaga ko ka bacteria gaka ri ni kiuria kiega tugaga tuthia tukona ati system itu ya digestion ni nda na mara-ini gukorwo na bacteria ciurite kou ni cingiraga nda citu hindi atwaciarwo ona no imwe ingiraga nda citu hamwe na bacteria igikorwo muno mara-ini maria manene ikorwo kwina bacteria nyingi muno trillion cikara kou ona H pylori no imwe yacio cingiraga nda riu nayo igatuika ingiraga stomach na duodenum
riu hau niho eigiraga hamwe na bacteria iria ingi ciothe ciurite mara-ini. Okay, ni atia hita ringi murigitaga tondu maita maingi ni tuiguaga mundu akiuga ona kana magatwe complaints bakwira wambuini thite thibitari na hetwo kits makiria ma maita matatu nginya riu ni nogire niguo kire githimi kia raithi ithimagwo kioro kindu kiguthimwo kioro ni raithi to no gikioro ugitio githimwo na ikoneka iho githimi kiria kingi riu ni kiria endoscopy mundu akinyete hau kwa endoscopy ndirutagwo specimen karoro H pylori no na igwa mundu aiko ni kuonekana kioro ndungitindo githia endoscopy koguo ni kioro githimagwo endoscopy no ga ndagitari okorwo no wikaga endoscopy no amirore tondu akiuma na gitumi ga wika endoscopy koguo hatiri dawa te hasairia tungiuga ici nicio cikurigita H pylori ni kuri icio cietagwo kit mathi magithondeka dawa kabuni nyingi gitonga igithondeka kits na kit ni combination ya dawa ithatu ya mbere kit ya mbere ithatu hamwe igatukanio na ikimenyekana ni ciheragia H pylori igitondu iheagwo andu othe ri igagituika resistant magithondeka dawa inya niguo igie na hinya makiria niguo itige gutuika resistant ko combination yokire neturaga kunikio ndagitari maingi mundu anegena ni da H pylori positive ni undo tukaheo nikio inyuagwo muno ni andu aingi no hena kihonia sahihi ati tondu neranywa kit ya mbere kit ya kiriaga ya kaigana no ria matinda magicokerithia ati anywa kit ni kuga murimu no wathira kana ni kuhoreria but then ugacoka gukira ringi we ungihutira dawa tondu itanatika resistant ri uria ciathondeketwo amieheria na dawa icio combination itagwo kit yehera ni yehera na ndicoka ringi gatho Dr. Steven Kairo na ni ohoro wege maine no gima mwega wa mwere uria tugaga ni kirathimo nie njitagwo Wambui wa Muturi. Ugima wa mwiri wareherwo ni CIC Insurance Group. Wina CIC Money Market Fund ni turaguteithiririo kurie mbeca ciaku niguo uhote gukinyaniria matanya maku ma kimbeca. No wambiririe kuigithia kwambiriria ciringi 5,000 na no wongerere mbeca o riria ungienda wona mbeca ingi. Download CIC Invest app kana utume kiugo MMF kuri 22471 o riu. CIC Insurance Group, we keep our word. Inoro ni stesheni ya kwa ya maisha. Ere igoro no irashina mohu. Inoro. Haya, nitwathie kuria kwa Botakem na Botakem ni makorobwetie no nitukwirire ati hindi iria andu aingi marona ta gutarathie wega ngwiraga kuri andu makoragwo magiteithika kuri andu makoragwo mariona mbeca na twiranaga nyoka haha ati tukaugaga na ithuĩ tutari na mbeca ni tondu kuri andu mari na mbeca hindi no turaria horo wigie inflation indo kuongerereka kuri andu marathondeka mbeca no gakirigwo kakuragithia atia na ukirute wira na kio biũ nigetha maundu maku makiagire kana ni kuri maurimaga wirutanirie muno kana biashara urute wira ucio biũ ka wi mwandike wirutanirie muno nigetha maundu maku makiagire na ithuĩ tugakunyitirira mwena uyu ungi muthikiriria na turakunyitirira na ciringi 500 na ciringi 100 ikinya ni ihuthu ukuya thimu yaku uingire hare ha M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 we muthikiriria ugukorwo wikaire wega reke tuthie kwa Botakem tuigwe uria nake murimi arehaririria nigetha nake murimi agiuka uguo arurumie ngari itagwo Toyota Hilux ithieta kwa hea riu tukuingira kwa Epic 130 SC guku tukwiraga dawa njega ya kurwa na tutambi uhoro wa ume uhoro wa thrips mealy bugs scales ni muthigiriri ndendu riu uhoro wa dual molecule ĩrĩa twikaga ati irutaga wira na njira igiri Epic 130 SC njira igiri cia kurwa na tutambi ni tonyaga mumera-ini na riria mundu gwitwa gatambi ari ukakumba ho ni ari korwo akiruta thumu ucio kuma mumera-ini ukamuhutia agatuika ni athira kaimana etagwo systemic ni kuri contact eno no niria yahutania nayo direct iria ikoragwo a rapid knockdown eno yahutio ona ndininaga ndagika no kuhuka ihukaga Epic 130 SC kuri murimi urenda kurora irio ciake arwe na tutambi reke tukwira kubatara mililita 10 tu kuri lita 20 cia mai yukaga na ithimi kuma mililita 20 nginya lita 1 no fataraga kumitukania na Sky Seal Gold githimi kia 2 nginya 3 mililita bobo yaku
ikira ni tondu ni sticker ni spreader na ni weta ni ukota gukorwo ri gukihuhira kunena nene na inyite wega na Epicam 30S toga tutambi tuothe ome muthigiriri na turia tungi turakugia nayo dawa ya kurwa na mirimu kwanja ya fungal ni tondu wa ba mimera-ini ta nyanya waru miji meshiri gatagate ka ege meige itikira gutukania Beloti 720 WP mirimu ya fungal yatonya mugunda ininaga igathukangia ugathie hathara ukoregia mugunda waku nurairia kiucina na githe etiba na githe tutiaria uhoro wa ale na late bright itutiakiuga turwe na migunda itu ya nyanya itigwo irungie waru cito ikiagire na tunine thina wa miji na mishiri no tukanagia na Sky Seal Gold Beloti 720 WP ikira gramu 50 ucoke wikire milita 2.3 cia stika kana Sky Seal Gold na ni ukuhota gukorwo ukihuhira neonekanaga agrovet ciothe na no warie na Muriuki 0725 504039 muthikiriria waigua horo wigie njorua ya wira ureciria ati ni mundu uraruta wira na kio noguo niguo kuri no riu hari na ngari ingi guteithiriria gukorwo gikinyaniria matanya maku wi murimi umagiria nyanya ciaku wi murimi umagiria miraa yaku no urarigwo ni ngari iriku ngigura Toyota Hilux niyo ngari yaku ngigura no gure automatic kana manual no gure ya 2.8 liters no gure ya 2.4 liters no gure single cab no gure double cab ukahotaga gukorwo githie nayo na riu thiku ici mundu aikaikangia tumiaka agia na urimi wake arasharia shujaa wa kazi tumitaga Toyota Hilux riu ngari no kumigira ni kuhuthitio na njira nene muno ni tondu wina KCB na Sifao Mobility urarugamirirwo gicunje kiigana kwa igana ukaheo ciringi 500 ciita working capital kane biashara ya miraa kane biashara ya construction kane biashara oyothe winayo gwacoko gekiro comprehensive cover mieri 3 ya mbere ndukurihio oro na thumuni no ni ukuriha ngari na mieri 72 best deal in the market no share Sifao Mobility guothe bururi-ini muthikiriria no hote gukorwo kiruta wira mwega namba ni 0800723222 0800723222 hote gukorwo wikaire wega na ithu tugakwira maundu maku no makorwo makiagira mahinda maya rushini rwa umuthi muthikiriria wa Inoro FM Eden Bridge Capital makoretwo guo kwa kahinda ka miaka 6 mena honge kiria-ini Nairobi Mombasa Wangige Limuru Kino Ruiru Thika Gatundu Gongu Mashako Kirogoya Engineer oro ndumo na Kiambu urenda besha cia hinahi urenda besha cia biashara ugienda roni na wina rogo book yaku muthikiriria ni kwamukira roni ru na gobo kana ni kwamukira roni ru na ihenya na mitoke wena okoragwo na kindu gitagwo bid bonds performance bonds kuri contractors ni rateithio ni Eden Bridge Capital to uguo tumuthikiriria ni mahenaga roni kuri arutani na no makoragwo na motungata ma insurance uguo guku kwa Eden Bridge ni kundu rubuitio na njira njega nikio twendaga gukuririkania ati ikinyanirie gariri ugienda gukorwo giteithika kibesha Eden Bridge Capital makurubuitio na njira njega na nikio tungienda gukuririkania ati woe kanya gaka uthie haria namba-ini yao umandikire SMS Eden kana Eden wamandikira SMS Eden ni kuhota gukorwo giteithika na njira njega namba ni ndenda gukunengereria haha moja kwa moja nigetha hote gukorwo kimandikira no namba yao ni 0701848484 namba yao ni 0701848484 na muthenya wa muthi twina ciringi nginenge ciringi 3,000 na wende tukunengera ciringi 3,000 nginengero ciringi 3,000 ri ungeigua ati ni mbeca njega ici iguguteithiriria gukinyukia ikinya gwa ikinya maundu-ini maku na nikio turakuririkania oro ringi wifange nigetha hote gukorwo giteithika na njira iria njega kuria kwa Eden na tukiuma hau muthikiriria no twende gucoka moja kwa moja nginya kuria tureta kwa Botakem nigetha turikiririe maundu megie Botakem ithuere umurimi twakorwo twakwira gutire kindu gitumaga murimi aigue ngoro einamite ta hindi iria aratuika ati we maundu make mothe urimi wake wothe wagia mirimo wagia tutambi ona kanaria na nicio itumaga murimi athie hathara muno riu turenda gucoka mugunda kuria kwa Botakem nigetha twambe twarie cia
Azaton. Azaton nĩ tondũ wa gũteithĩrĩria mĩmera yaku gũtuĩka atĩ nĩ yagĩa na kĩro kĩu gĩtinaitĩka. Azaton nĩ gwĩkĩra hinya gũteithĩrĩria mũmera waku kĩro gĩothe gĩtuthũke, na gĩatuthũka gĩtikae gũitĩka. Nĩ ĩtũmaga mũmera ũhote kũnyitĩrĩra nĩgetha kĩro gĩaku gĩkũhe magetha, na kĩro kĩu rĩrĩa gĩatuĩka nĩ gĩaumĩra gĩgacoka gĩgakua matunda, na matunda mau matikae gũitĩka. Twaragia ũhoro wa waru, tũkaria ũhoro wa nyanya, minji, tũkaria ũhoro wa mboco, nĩ twaragia ũhoro wa kahũa, ndengũ nacio wakĩre kĩro gĩitĩke nĩkĩ. Rĩu Azaton ona matunda nĩ ũkũbatara gũkorwo ũkĩhuhĩra nĩgetha namo maciare na makue wega na makue matunda matungu. Koguo Azaton nĩ ĩteithagĩrĩria mũmera waku ũkahota gũkua kĩro kĩingĩ na ũgakũhe matunda manene. Nĩ wega tũkũre nĩ tukanagio na Sky Seal Gold nĩ tondũ nĩ sticker, nĩ spreader na nĩ weta, na ĩgatuĩka atĩ nĩ ĩgũkorwo ĩgĩteithĩrĩria mũrĩmi na ũkaga na ithimi itiganĩte kuma mililita 30 nginya lita 1 kũringana na ũnene wa mũgũnda waku. No na rĩrĩa twaria ũhoro wa mathĩna marĩa tũkwenda kũnina, gwata mũrĩmi wa kahũa nĩ twendaga gũikara tũgĩkũrũmbũyagia. Kahũa gaku gagĩtwarwo gĩthĩi-inĩ gathiaga gacoka gakarorwo gakoneka, rĩu kũu watwara nĩ ũgetwo atĩ ũkerwo ti kega. Rĩu nĩkĩo tũkwenda kũrũa na mathĩna mothe ma mĩrimũ ya kahũa, oro ũndũ ũmwe na mĩmera ĩngĩ na ndawa mũthemba wa Bench 300SC. Nĩ ndawa ya mwanya mũno ya kũrũa na mĩrimũ ĩrĩa yũkaga na kumana na fungal ta mĩrimũ ya mbaa thĩinĩ wa kahũa na mĩmera ĩngĩ. Nĩ ũkuona CBD nĩyo twĩtaga coffee berry disease, nĩ ũkuona coffee leaf rust, nĩ ũkuona oro ũndũ ũmwe na mbaa. Rĩu tũrauga tũnine kaimana na Bench 300SC. Ĩno mũrĩmi wahuhĩra nĩ gũkorwo ĩkĩgitĩra oro ũndũ ũmwe na kũhonia na kũnina kaimana mathĩna ma fungal thĩinĩ wa mĩmera yaku. Ũbataraga mililita 20 harĩ lita 20 cia maĩ, na nĩ tũkwĩraga nĩ wega wahuhĩra ũmũthĩ thutha wa ciumia 3 kana 4 cokerithia Bench 300SC. mũrĩmi wa kahũa we ndũkae gwĩtĩkĩra mĩmera yaku yanangĩke. 0725 50 40 39. Oguo nĩguo kũrĩ nayo ngari ĩrĩa tũrenda gũtwarithia nĩ ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Ngari ĩno ya Toyota Hilux nĩ ngari ĩkoragwo yumĩte gwa Sifao Motors, na Sifao Mobility makũrũmbũyagia wega nĩgetha hote gũkorwo kĩruta wĩra mwega o harĩa ũkoragwo kĩroka. Wĩ biacara-inĩ ya mĩako nĩwe ũkoragwo ũkĩenderia andũ material cia gwaka, nĩ ũrabatara ngari ĩkũguthũka na ndĩkahũme, nĩ ũrabatara ngari ĩgũkũhe service njega. Shujaa wa Mjengo tũraria ũhoro wa Sifao Mobility marĩ na KCB magĩkũhe mweke wa kwĩgira na ngari ĩno ĩtagwo Toyota Hilux. Wĩ mũrũgamĩrĩre gĩcunjĩ kĩa 100%, wĩna ciringi 500 ta working capital, wĩna comprehensive insurance cover, mĩeri 3 ya mbere ndũkũrĩha oro na thumuni, no wĩna mĩeri 72. Ngari ĩno ĩgwĩtwo Toyota Hilux nĩyo ngari ĩrĩa njega kuma gwa Sifao Mobility marĩ na branches ngũrani mũthikĩrĩria, na no ũthiĩ Nyĩrĩ, no ũthiĩ na Nyuki, kũrĩa Thika Road ndĩmonaga, Mombasa Road ndĩmonaga. Ngari ĩno nĩ njega. Wĩ mũhũri wa biacara, wĩ mũrĩmi, wĩ hustler, wĩ mũndũ ũkoragwo ũgĩteng'eria iroto, Sifao Mobility marĩ na KCB nĩ makũrũmbũĩtie na ngari ĩtagwo Toyota Hilux. Single cab, double cab, 2.4, 2.8, engine kana manual, 2-wheel drive kana 4-wheel drive. Ino Toyota Hilux iko tayari kwa kazi yoyote. Shujaa wa kazi. Namba ni shoishi 0800723222, 0800723222. Uhote gũkorwo kĩruta wĩra mwega ũtarĩ na thĩna o wothe. Ririkana Sifao Mobility makũrũmbũyagia na njĩra ĩrĩa njega, na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ waguthũka marĩria mũthenya wa ũmũthĩ no hote gũkorwo gĩteithĩka na njĩra ĩrĩa njega. Ririkana mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ maku nĩ mekwagĩra wĩna Sifao Mobility. Na kuma hau mũthikĩrĩria twathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Eden Bridge. Na Eden Bridge nĩ makoretwo makũrũmbũĩtie magĩkũnengereria ngombo iria twĩtaga ngombo cia narua na mĩtũkĩ. Nyokabi o mũndũ harĩa akoragwo nĩ abataraga gũkorwo akĩrũmbũio, kana wĩ mbeca kana nĩ okĩro ũngĩbatara we wĩ mũrũmbũiye. Na nĩkĩo ndĩrakũririkana kũrĩa kwa Eden Bridge nĩ marakũhe mbeca matamenya mambagia kuma ciringi 200,000 2,000 nginya ciringi 100,000 250,000. Wĩ mũrutani, wĩ mũhũri wa biacara, we ũrenda mbeca cia hinahi na mathaa macio
matandatu Only. ugukorwo wina mbeca icio na nikio tonda gukuririkania atiriri ndukanacoke na thutha wona twakuhe uhoro ri ugaikaraga hingo ciothe uhingurite matu tondu wa kuhingura maturi ugutigwo ni mieke ira tukoragwo tukiuga ni mieke miega uguo angikorwo no wende maundu maku magire reke tugutware kura ni tugukorwo tukiaria na mundu uria tugukorwo tunengerete mbeca kana muthenya mundu uria tugukorwo tunengerete kindu gigwitwo iheo nigetha akorwo akiigua wega no ririkane twi nawe maithe maya muthikiriria na nokio tukwenda maundu maku makorwo makiagira ririkana maundu maku ni mega rucini rwa umuthi kuria kwa andu megwitwo Eden Bridge namba no ngunengererie moja kwa moja nigetha hote gukorwo kimariria rucini rwa umuthi namba nitugukunengereirie 0701848484 no hote gukorwo wikaire wega ririkana maundu ni mega rucini rwa umuthi tugikwariria nowe ugikare wega uria kwagirire ririkana maundu maku ni mekwagira rucini o haria ugikorwo ri ugakoragwo ukiruta wira uria mwega na niguonete woete kaundu he kaundu ndona wamurika ndiu kana uraiguire muthenya wa ira ati county cito no huthiri moru wa besha menaguo county cito no huthiri moru wa besha mari naguo uhoro wa oma ni ati ithue uhoro wa county na gutikara twagire na devolution mu Kenya oi ni motungata atwarirwo hau hakuhi na gwa Kenja ithue tuoya ati riu ona ndugoka Nairobi ringi wako ni undu urenda uri hingagirio oku kwa nyunja na tukona ni kuhonokia mahinda ni kuhonokia mbeca na andu mari na mwihoko munene muno no riu tutimenyaga uria gwathira ugitika ati giatwikire ni kikamiro kia mbeca cia muingi ni uici ni uhahami ni uhinyaniriria ni gwitongia ni kuona mieke ya gutwika ati riu kou ni kuo turiaga gutari mundu urituria uhoro uhuthiri moru wa mbeca county ukoretwo utangathitwo ukanirirwo ni magurire mahua ni mathire ngendo cia guku bururi-ini oro undu umwe na cia nja wa bururi ni mathire kunyua cai ni guthirwo seminar ni gwikirwo micemanio andu ni maheirwo mbeca mataramenya ni cia ki ni kwandikirwo ghost workers ona ni gutwikire ati riu aria mandikitwo ni aingi muno makariga wira ni wake twiriga kuona county imwe kuria gwa Simbarati atonya akauga ati mena ngari 40 no mena matereba makiria igana mundu ero arugame ngari ni ngari ikagia matereba 10 ukarigwo kana mundu atwaraga ithaa rimwe mwaka-inu na andu acio othe me mucara-ini gugatwika riu uhoro na gwethera andu wira ti uru ni to no turakira ni wagi wa wira no ningi ti ati ni na njira ya uici kuthira mbeca cia muingi uru Mukenya otinirio kamucara gake nginyagia ndarahota kwirihira tu maundu twake igacoka igatwika irathi ikanyuo na ikareo na igatonya mabengi ma andu turerirwo bururi witu wa Kenya ni umwe wa mabururi maria thiini wa thi makoragwo na bengi kuria Swiss na gwatwika ituraga ihindaga offshore accounts imagine ati ma billions and billions cia mundu umwe kiumbe igatwika account yake ni kweri atiri undu ungi guku Kenya ngwiraga ni kundu kwega na kwagagira ni tondu o mundu ari haria ari na nikio tungienda gukuririkania ati wina wigiririki wa kuria mutongoria ura wathurire ni ukoretwo ukiruta wira kana no kwaria ni ukoretwo ukiruta wira kana no kwaria ndironire abunge makire makauga gutire handu o maranyita itemi devolution ikorwo igikua andu aria marakorwo makiruta wira ucio moru ni andu aria maretwo governors marari matongoretio ni Mwalimu Kahiga kuma kuria county ya Nyeri ende reke tukinyia hau ciegie uici wa mbeca cia muingi no tumenye ati hari mundu waturire ati counties twacagurire andu mathie mageteithie twacagurire andu 47 mathie mageteithie handu hamateithie muingi ri mathire gwiteithia na kwirugamirira na kuria mbeca cia muingi no karia kamakitie ni ka mundu witagwo Okoth Obado ubani uri thina reke ngwira ubani ni muru na kiubani kiaga gukua kuongerera please netha igire muthatukirikanio ni Equity CDM kuri utuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagure cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening caring partner.
Inoro Oroshine. Rucinĩ rwega arĩ thaa igĩrĩ gũkũ mũciĩ wa Tuginotana Inoro FM ngũmenyithie mohoro ma ithaa rĩrĩ na njĩra ya matemo. Mĩhang'o ya kũheana itĩo cia mũthia kũrĩ Baba Mũtheru Francis ĩraingĩra nduka ya kerĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Vatican. Harĩ mũthenya wa mbere etĩkia makĩria ma 20,000 nĩ maragĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ wa Pope. Ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩ na mwĩrĩ wa Francis rĩkahingwo mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ mathaa manini mbere ya mathiko make marĩa mararĩirio mũthenya wao kena gũkũ bũrũri-inĩ. Abatĩrĩ arĩa managĩa na mweke wa kwaranĩria nake na hĩndĩ ya icera rĩake gũkũ Kenya nĩ mamũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Magĩtongorio nĩ Father Gĩthĩnji nĩ morĩtie atongoria athure marũmĩrĩre mũhiano wa Baba Mũtheru wa gũtungata na njĩra ya wĩnyihia. Mwandĩki witũ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi Sam Njũgũna nĩ aranĩirie nao na agatũrehera ũhoro ũyũ. Magana ma akristiano thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis. Mũthĩ wa ira kanjũ ya athikabu a gĩkĩro kĩa Macardinals nĩ maragomanire gĩikaro-inĩ gĩa kerĩ gĩa gũthiĩ na mbere kũbanga ciĩgiĩ mathiko make mũthĩ wa Jumamothi ũkĩte. Gũkũ bũrũri-inĩ abatĩrĩ a kanitha gatoreki arĩa manakuruhana na Baba Mũtheru mĩhang'o-inĩ ya ũtungatĩri magĩtarĩria nĩ maiguĩte igũtha mũtũrĩre-inĩ. Father Peter Gĩthĩnji kana Nyatha na ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ igongona rĩa gũtuo mũkenyi kwa mũtigairĩ Sister Stephanie Irene Nyatha agĩtarĩria rũgendo rwake marĩ na Baba Mũtheru Francis harĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Aingĩ manjĩtaga gũkũ Father Gĩthĩnji wa Nyatha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire kana twateithĩrĩirie 2015 nĩ ũndũ wa Pope uyu uthamite turacakaya anĩrĩra atĩ Irene Stephanie Nyatha atũgĩrio stage iyo ya gũtuĩka mũkeni. Nĩ njemanitie nake maita maingĩ kwa hakuhĩ. Wa mbere ndarĩ university ĩrĩa gĩtĩ gĩake gĩkoragwo kũrĩa Latran, ko nginya graduation citũ na certificate nĩyo ũtũsainĩire. Father Gĩthĩnji kana Nyatha na ũrĩa akoretwo akĩĩta akiuga na hĩndĩ ya kuongerera gĩthomo gĩake nĩerahagĩra gũcemania na Baba Mũtheru Francis kũrĩa atarĩirie egũtũra amũririkanaga kumana na ũhoreru wake hamwe na ũtongoria wake wa kũmuonereria gacĩra Kristiano-inĩ. Twacemania bahatire ndĩrakĩmenyete language ĩrĩa aragia Italiani, anjũririe ituonome your name ngĩmwĩra njĩtagwo atĩa na ngĩona ina interest mũno. Agĩcoka akĩnjũria dadove nĩ kuga you are from where Kenya, akĩnjĩko bera nĩ kuga nĩ kwega, koguo nĩ tũkorwo bũrũri mwega. Ani acokire agĩũka tũrĩ hau twacagutaga tukamwĩra welcome, akiuga puo venire, augire nĩ ngoka. In fact nĩ okire mwaka wa 2015 thutha beatification na tũgĩkenerera ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ mwĩnyihia. Ona Father Charles Kĩnyua no maragomanĩte maita kĩhĩri na mũtigairĩ Pope Francis thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani, akiuga nĩ aregaire maũndũ mekũmũtongoria ũtũũro-inĩ wake wa ũthĩnjĩri. Nĩtũna kuruhana na Baba Mũtheru ti maita maingĩ mũno, no nĩtũkuruhanĩte gwa hakuhĩ bũrũri wa Ireland na bũrũri wa US kũrĩa Philadelphia mwaka wa 2016. Niĩ njũĩ Baba Mũtheru ta mũndũ mwĩnyihia mũno na nĩ arĩ wendo wa andũ mũno, nĩ ũrĩa ũngĩtwo muumandũ. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kanitha gatoreki, abatĩrĩ a makiuga harĩ bata wa atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ makorwo marĩ andũ a kũigaga mabataro ma mũingĩ ũrĩa matungataga mbere na makorwo magĩthema kũhatĩka mũingĩ na njĩra ya ũhahami wa indo ciao. Koguo no twende tũkũmũkobie na wĩnyihia na rwendo na makĩria harĩ atongoria aitũ a mabũrũri mwanya kana aicigĩrĩra mwanya kuona kĩgerekanio kĩa wĩnyihia na rwendo wa andũ arĩa maratungatĩrwo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngatho Sami. Nao onjoria kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ manĩrĩire mũkana wa kũrega kũgata marũa ma biacara magĩtetia motungata moru marĩa maraheanwo nĩ thirikari ya Uasin Gishu ĩgĩtongorio nĩ koti moja kana Jonathan B. Matongoretio nĩ Elijah wa Kĩambati moigĩte nĩ mĩberethi ya kunithia maĩ ma gĩko ĩkoretwo ĩgĩtũrĩka mahinda kwa mahinda na ĩgathereria gĩko gĩa cioro nginyagia mawĩra-inĩ mao ũndũ ũrĩa ũramaiga ũgwati-inĩ wa kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ. Salome Mũrugi nĩ aramũrĩka makaya ma hũri biacara acio. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Elijah Kĩambati maugĩte atĩ hamwe na wĩra wao gũthũka kumana na gĩko kĩu, rĩu nĩ maretigĩra atĩ mahota kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko na makongerera atĩ kwageria kwa kwaranĩria na thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩguo gũtangĩkĩra thĩna ũcio nĩ kũringĩte ihiga. Kĩrĩro kĩrĩa kĩnene twĩ nakĩo nĩ sewage ici gũtũrĩka o hĩndĩ igatũimithia thayũ, tugakorwo tũtiahota kũruta wĩra
kuria turaruta wira ugakora gikota giki nikihurie nigiitikire ugakora nyamu ici ria iturukire kondo muciuka ni ta gutumo itumagwo tugeretie kwaria na thirikari tukameta magoka magathogotha hanini kinina thiku igiri ningi gaturuka tariu kurite nirio kuru muno tondu ngwiciria giko giothe kuria kiromo giagira siweji ni ciri faifu ici ngwiciria ni nini siweji ni yagirire momoro ya kwa upia icoke eherio baragatagati icokio kana ethikwo tungiwa garaji imwe na andu hakuhi 200-300 ri na ici ni garaji hakuhi 5 affected ni giko kirio giothe kiraingira hari na shida yenye tumekuwa nayo ni kwamba hii sewage imetusumbua zaidi. Saa hii tunaenda mwaka wa 6 haijawahi tatuliwa, na hii sewage imefika mahali mpaka imeingia kwa workshop ndani. Wakati hii sewage imeendelea kuwa hivi, naye watu wengine wameteka advantage, ikakuwa dumping. Changamoto yenye niko naye, kitu ya kwanza kukaisha hata customer kwa workshop kuongea na yeye ni shida, so imechangia kazi yetu kupotea. Hatuna kazi, hatuna customer, na kujieleza kwetu ni kwa county tumejaribu, lakini maybe hatusikiki, hatujui ni kwa nini. Makiaria guku Eldoret riu ni mehitite kwaga kugata marua ma biacara mwaka uyu inyarira thirikari ya county ya Uasin Gishu igutacokia makinya maria magirire guteithura thina ucio. Mwaka turugita tikure ha license to ndungire ha license na kurira arutira kwina giko twenda moke matunyite nigetha twitie maandamano tukimarehaga ha okorwo marenda turihe license giko giki giothe kirutwo siweji ino yeherio nigetha na mundu uroka gwita giko haha hari tutikune kuona ni handu hathiru na kende gwika atia ndegwita giko. Kuma county ya Uasin Gishu njitagwo Salome Murugi. Nĩ ndagĩka 8 ihetũkĩte thutha wa thaa 2 rũcinĩ amũkĩra mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ rĩu na njĩra ĩgũithĩrana wega ona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 thiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku Inoro FM ni turakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Jumaine ya tariki 25 mweri ũyũ wa kana tugakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tugakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tuthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na cũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane mahoto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itu ya ngorono ya wonjoria ni njĩtagwo Jathan Kamau. Endia mahũa na matunda ma gũkũ bũrũri-inĩ thoko-inĩ ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya nĩ mambĩrĩrie kũigua ũrugarĩ wa mĩtaratara mĩerũ ya kũramata thũgũrĩ ĩyo ĩrĩa yagathĩkirwo mwaka mũhĩtũku. Mawatho macio ma mabũrũri ma EU magathĩkĩte mawatho marũrũ ma gũtigĩrĩra gũtirĩ mahũa kana matunda mena ndawa cia kũhuhĩrĩrio ndawa cia tũtambi maraingĩra thoko-inĩ ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya mahũa Clement Tulezi augĩte mawatho macio nĩ mathiĩte makĩria ma wagĩrĩru wa matunda na mahũa na rĩu mararora nginya ndawa iria arĩmi marahũthĩra. Today, in the flower sector, we are grappling with something called the first golden moth. It's a very small, tiny pest that is almost making us look at like we could close the industry. The EU is telling us we don't want pests to come into our space. But on the other hand, we are told you have to reduce the number of molecules in terms of the pesticides that you use. So it's a very difficult balance between these two. On the one hand, we are being told, oh, the EU is open. Ruturezi ni orĩtie arĩmi mateithio na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria magetha marĩa marendekana mabũrũri-inĩ macio ma EU. Ngorono ya wonjoria makĩria ma ajumbe na onjoria ikĩro itiganĩte 10,000 nĩ matanyĩtwo gũkinyita itemi kĩgomano-inĩ kĩa thikũ 2 kwambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ kĩa wonjoria taũni-inĩ Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa wonjoria gĩa Kenya Chambers of Commerce kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Dan Meli augĩte kĩgomano kĩu gĩtanyĩtwo gũthomithia wonjoria njĩra makĩria cia kuonjorithia na thoko njerũ iria cirayumĩria. Onjoria kuma Dubai, Zambia gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ nĩ mekũnyita itemi harĩ kĩgomano kĩu kũrĩa onjoria makĩria ma 150 meyumĩrĩte
marĩkĩtie kuonania indo ciao. Ngorono ya wonjoria. Seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ acakaĩte ũrĩa arĩmi kuma Kirinyaga maratinda makombe-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB mwena wa Sagana metereire thumu wa kũhanda. Augĩte arĩmi makoretwo makĩara raini na gũcoka kwĩrwo mĩtambo ya kũrekereria thumu ũcio nĩ thũkĩte. Wakorwo nĩ fertilizer ngavana ugire atĩ nĩ areta makonteina nĩ abanga kũrĩa fertilizer ĩrĩa ĩtagwo matũũra-inĩ. Ũmũthĩ andũ maitũ kuma Kirinyaga kĩgima marathi kũndũ gũgwĩtwo Thagana makũgĩra fertilizer ĩretwo microtop ĩgakorwo fertilizer marĩikara mĩthenya 3 system nĩ ithũkanire sijui nini. Nĩ wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ũrarutwo kathi. Mũrango nĩ orotete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yakorirwo ĩkĩrĩra arĩmi kũmatwarĩra thumu ũcio wa kũhanda hakuhĩ na matũũra mao. Fertilizer rĩrĩa yambĩrĩirie gũkarita mbere twerutĩire nginya kũmĩtwara nginya transport. Ngavana akĩona takuo twathondeka rĩtwa mũno na fertilizer akĩigithia container na ciakorirwo na mbia cia mũkenya gũtarĩ ũndũ ciĩkagwo ciatigirwo kũrĩa ciakagwo nĩ mbea. Ngenda kũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ ugire nĩ atwara fertilizer macinani rĩ thirikari nayo nĩ system marugĩirwo down rĩ mũrĩmi nĩ binde kũrura ĩ mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra ndũ ĩ na wĩra ũrĩkũ araruta. Na macino moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Nĩ ndakũnyita ũgeni mũthikĩrĩrie na rĩu tũhiũke thoko-inĩ citũ tũmũrĩke ũrĩa mathogora ma indo ngũrani marĩgariũra. Tukwanjĩrĩria thoko-inĩ ya Mawingu Kĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa waru ikũnia rĩmwe rĩrendio ciringi 2,300, minji rebe rĩmwe nĩ ciringi 500, macungwa ikũnia makendio ciringi 2,000, mboco ikũnia mũthemba wa Moitemania rĩkendio ciringi 3,500, mbembe nyũmũ ikũnia rĩa kilo 90 rĩkendio ciringi 3,500, nakĩo gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ kilo 1 gĩkendio ciringi 80. Tũrĩkĩrĩrie oro kũu Nyandarua Patrice Mbili agĩtũmũrĩkĩra ũrĩa mathogora ma indo ngũrani mahana thoko-inĩ ya Kapteni. Tumurika mathogora maitũ thĩinĩ wa thoko mwanya mwanya nĩndĩkinyĩte thĩinĩ wa thoko ya wendia wa irio ya Captain thĩinĩ wa mũciĩ wa Olkalau County ya Nyandarua, na mathogora mahana to mbembe cirendio na kiro na o kiro yendio ciringi 55, gũkũ nacio waru cikendio o irebe na irebe rĩrendio ciringi 800 nginya ciringi 900. Minji nacio irebe cirendio ciringi 1,000 nginya ciringi 1,500. Gũkũ nacio mboco cirendio o kiro ciringi 60 nginya ciringi 80. Kabici nacio cirendio o kabici ciringi 30 na kũringana na ũrĩa cigana. Gĩtũngũrũ kĩa ngwacĩ nakĩo cirendio o kiro ciringi 40 nginya ciringi 50. Ibabaĩ narĩo rĩrendio o ibabaĩ rĩmwe ciringi 150. Gũkũ marigũ matatũ makendio ciringi 10 o rĩmwe. Kuma thoko-inĩ ya wendia wa irio thĩinĩ wa itũra rĩa Captain gĩcigo-inĩ kĩa Olkalau County ya Nyandarua, njĩtagwo Patrice Simbili. Na macio nĩ mũtũkotete gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mathogora ma indo ndũnyũ-inĩ wareherwo nĩ Inoro FM. Githe ndigũtũmire supermarket ũkagũra indo ũgũtinda thimũ-inĩ rĩu. Bye mam, ngorire indo tene. Tatiga kũhe ng'ano icio na ndumĩte nyũmba. Githe ndwatinda thimũ-inĩ ĩyo. Mam, to nginya ũthiĩ thoko. Ũcio nĩ wĩra wa Carrefour app. Atĩ Carrefour app? Ũreka shopping thĩinĩ wa app magakũrehera nginyagia haku mũrango-inĩ. Ndũngĩkĩnjĩrire ũguo tene. Rĩu Carrefour nĩ ĩrakũrũmbũiya. Carrefour supermarket rĩu nĩ nginyũkeno. Wĩ mĩena ya Ruiru na Thika rĩu no ũgũre indo na ũreherwo nginyagia haku mũrango-inĩ rungu rwa ndagĩka 60 na Carrefour Express Delivery. Carrefour supermarket, convenience at its best. Wabateire maini
Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro nĩ thaa 2:17 nĩ ngwenda twambe tũhiũke moja kwa moja kũrĩa kwa Amiran nĩgetha kuma hau tũke tũthiĩ gwa Syngenta. Ithuĩ twatonya kwa Amiran tũkwenda mũrĩmi ũkorwo wĩ mũndũ wĩbangĩte nĩ tondũ nĩ tũkwenda gũkwĩra ciũrĩa tũkũrũanaria gũtirĩ kĩndũ kĩũru na kĩananga mĩmera ta rĩrĩa wahanda irio ciaku igacoka igatuĩka cia teng'erania na ria nĩ tondũ wa wega ũrĩa wĩ tĩri-inĩ rĩera riũa ũgacoka ũgatuĩka atĩ we wĩkĩrie bataraitha no handũ mĩmera yaku ĩgucie ĩgatuĩka atĩ yateng'erania na ria. Ta thikĩrĩria tũkwĩre cia Made Succeed 280 OD. Ĩno nĩ selective ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩcagũra ria thutha wa mĩmera itũ gũkorwo ĩkũrĩte. Ũrahandire mbembe irakunũka rĩu ona nĩ ciambatire no nĩ kũrĩ na thangari, kwĩna mĩkengeria, kwĩna mĩcege, kwĩna rĩrĩa kana ria rĩrĩa gũtamba, kwĩna rĩrĩa rĩarie na rĩrĩa rĩa ithangũ rĩceke, thangari na ngothe na kagũrũ kamwe. Rĩu tũrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ ndũkae gwĩtĩkĩra mũgũnda waku wa mbembe ũtuĩke atĩ rĩu we ũrateng'erania mbembe ciambia gũtuĩka cia yerũ mathangũ ma wahinyĩrĩrĩka nĩ tondũ wa ũrĩa ria rĩteng'eranirie nacio. Made Succeed 280 OD rĩrĩa mbembe ciaku ciĩna mathangũ matatũ nginyagia matandatũ, haha nĩho tũrenda gũkorwo tũkĩnina ria kaimana. Hĩndĩ ĩrĩa tĩri wĩna wũigũ nĩguo ĩteithagĩrĩria mũno nĩgetha tũkahuhĩra Made Succeed. Ũbataraga o mililita 250 kũrĩ mbombo yaku ya lita 20 ya maĩ, nĩ kuga atĩrĩrĩ lita 1 nĩ ũkũhuhĩra harĩ eka. Nĩ ĩkoragwo ĩkĩnina ria nginya mĩeri 3 nginya 4 na Made Succeed nĩ yonaga atĩ rĩu we ria rĩaku rĩtirĩ hĩndĩ rĩrĩrũa na mbembe ciaku. Reke mĩmera yaku ĩkũre wega, nina ria kaimana na nĩ ĩkoragwo ĩgĩkũhonokeria mbeca mũrĩmi nĩ tondũ na ũrĩa ũramĩhuhĩra nĩ ĩkoragwo ĩkĩgitĩra ona mĩmera yaku. Nĩ wega wĩkĩre nguo iria ibatarĩte na ndũkae kũhuhĩra hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura kana rũhuho rũnene. Tauhĩra ũrĩa kũbataire. Twakwĩra nĩ Made Succeed 280 OD kuma kwa Amiran. Nĩ tũthiĩte wega mũrĩmi wa nyanya, ũrĩmi waku nĩ wa bata kũrĩ family makĩria iria ihũthagĩra nyanya ũrugi-inĩ. Hihi nĩ ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ moritũ ma mĩrimũ ta leaf spot, early blight, late na powdery mildew iria icũngagĩrĩra magetha maku manyihe na ũtare hathara. Rĩu kambuni ya Syngenta East Africa Limited ĩrĩa ĩtongoretie harĩ ũthuthuria wa ndawa cia ũrĩmi nĩ makũreheire kĩhonia gĩa kũhukia mĩrimũ ta early blight, manyaganyaga, kĩyelo na powdery mildew. Hũthĩra ndawa ya Miravis Duo na ithimi cia 15 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Miravis Duo ĩthondeketwo na mĩtukanio ĩrĩ ĩrĩa ĩrĩ na kĩhonia gĩa kũgitĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta early blight ũrĩa ũcũngagĩrĩra nyanya ciaku kũgĩa na manyaganyaga. Miravis Duo nĩ ĩtigagĩrĩra nyanya ciaku ihinda iraya ndĩthambagio nĩ maĩ ma mbura, nĩ yongagĩrĩra magetha, nyanya ciaku igakorwo irĩ thaka na cia kũgucĩrĩria na oho ũkagetha kwa ihinda iraya. Hũthĩra Miravis Duo na ithimi cia mililita 15 harĩ lita 20 cia maĩ. Miravis Duo, kinga thabiti, mapato zaidi. Horo makĩria hũra namba ĩno 0725554416 ĩyo nĩ Mount Kenya region kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Hatirĩ ũndũ ũngĩmũthikĩrĩria ũmũthĩ mbeca nĩ ironekana, mbeca kuonekana kaingĩ na kaingĩ nĩ ikoragwo na problem, no nĩ tũrenda gũkũnengereria mbeca ici nĩgetha wĩikare wĩ nacio ihinda rĩrĩ rĩa gũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Reke tũkũrũmbũiye na njĩra njega. Oya thimũ yaku kũgũra voucher ũgũthiĩ kwa M-Pesa paybill number 525241. Nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ okĩre tene athiĩ agethe mbeca? Mbeca ici cionekanaga kũ? Nĩ ũraheo ciringi 500 kana gũkorwo handũ hamwe na gũikara aikara tu gĩikaro kĩmwe na ngero 500 no kũrĩa kwa Inoro FM. Ũhoro makĩria oya thimũ yaku ingĩra kwa M-Pesa paybill number 525241.
41. Reke twarie na mugeni witũ thĩinĩ wa studio mũthenya wa mũthĩ tũmũgeithie na tũkĩmenya ũrĩa tũraga nĩgetha tũcoke tũke tũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩno. Kĩnyiti ũgeni mugeni witũ. Mugeni witũ wa mbere nĩ wega tũheane mũkana nĩ tondũ nĩo matwĩraga atĩ maguta no marathiĩ na mbere kũgwa na kũrĩa Mbarara, no twarora thirikari mũgũithĩrie wa mbeca ĩgatuĩka atĩ ithuĩ no tũrathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka. Koguo mũhũthĩri wa matatũ we ũkuaga na nduthi we ũkoretwo ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũrenda kũmenya ũrĩa thogore wa maguta ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, rĩu nĩ ihinda wĩthagathage nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mũgeni witũ ti ũngĩ twĩna Martin Coba. Nĩ twĩrĩga gũkorwo nake agĩtigatwĩra iũndũ cia gũtũhahũra. Coba nĩ woka ningĩ gũtũhahũra. Good morning. Good morning to you, Jokes. Habari ya masiku? Nzuri sana. Thogora-inĩ wa maguta? Thogora-inĩ wa maguta ndĩrĩ na ũru, no njĩtĩkĩria nyambe ngeithie mũthikĩrĩria wa Inooro Radio na especially athikĩrĩria akũrĩa gwĩtagwo Kirinyaga Central, kũndũ gwĩtagwo Kangaita kũrĩa nyumĩte gĩcagio kũrĩa macani-inĩ. Ndamageithia mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ na manyitanĩre na ithuĩ tũkĩaria ũhoro wa thogori ya maguta. Thogori ya maguta thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ndamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ hĩndĩ ĩngĩ ati Kenya tutikoragwo na industry ya maguta, tukoragwo na kindu gitagwo logistics industry. Kana kuga atia ni ukinyanĩria wa maguta tukoragwo naguo thĩinĩ wa Kenya, tutikoragwo na iganda cia maguta tondu gutiri tutienja maguta na tutithambagia maguta. Thirikari ya Mugathe Kibaki na ya Moi ni twari na refinery yarutaga wĩra Mombasa, na koguo ni kwari na watho ati maguta marĩa maroka Kenya 70% moke mathambĩrio harĩa Mombasa crude. No rĩrĩa twakinyire handu ni undu wa kindu twitaga na githungu efficiency, gugikorwo ni to ria tene gwakorwo na ngari cia kaburaita, gugiuka ngari cia VVTI na riu cia hybrid. Riu igakorwo refinery itu ihana ngari ya kaburaita, igakorwo maguta uria irate mari handu ha maume product, tondu mauma product nyingi muno nginya rami nginya rangi wa iratu, ugakora itu irakinyia he super diesel na kerosene igatigira hau, igakorwo na waste nene muno, so igituika inefficient. Riu ugakora nginya maguta mangienjwo haha turukana maria ma test no nginya matwarwo kuria kwina kiria refinery efficient na ni kundu ta Singapore macoke gutuike ni megucokio guku, matingicoka mena thogora wina wigwete, macokio guku tondu andu matire mamenya ati maguta matienjagwo undu mangihuthika, menjagwo mahana gicuru na no nginya kithie gitemwo na kuu kirehwo tureherwo maria tuhuthagira. Undu ungi andu matamenya ni atiriri maguta maria me raithi muno thĩinĩ wa thĩ ni maguta ma beturu. No gũkũ tondu beturu ni ehuthagirwo muno ri ni o igoro. Maguta maria me goro muno thĩinĩ wa thĩ ni maguta ma kerosene maya ma tawa. No tondu maguta ma kerosene nimo maguta ma ndege riria matuika exposed kwi oxygen magatuika maguta ma tawa. Maguta maria me gatagati ni ma dithuru. So bũrũri na kũunja ũngĩthie wethe kerosene ni o igoro muno, igacokerwo ni dithuru, maguta ma super nimo me raithi muno. Thĩinĩ wa thĩ Kenya ni party ya ndwara tugura maguta, na Kenya ni thiete na mbere muno ni undu tugura maguta maria matheru muno. Ungirora umuthi tudira na maguta metha unleaded na low sulfur diesel. So ni kuga turahuthira maguta metagwo Muban crude na ni metaga sweet crude. Ni maguta megoro no ni maguta mega na environment na ni mega na ngari na kila kindu. No ungithie mabũrũri na guku gatagati ka Africa ta Central Africa na kuu ukora bado andu no marahuthira maguta maria metagwo leaded. Leaded ni kuga maguta macio mena cuma iria cietagwo lead na ni maguta magirwaria andu na maundu maingi. Exactly. Na andu aria marutaga wira maguta-ini na aria maikaraga hakuhi na iganda cia maguta magakorwo riu ni maratuika affected na iria twita heavy metals, lead, mercury and such. So we are privileged in that. Tajira atiriri ni gukoretwo na mendekithia ma ngari citu ikorwo imwe cia thitima na imwe ikorwo cia gas. Hihi industry yanyu ya maguta nĩ irakorwo ikihutio na njĩra ĩmwe kana bado muno industry itu ya maguta nĩ irahutio muno na no nyende kwira andu niĩ ta Coba ngoragwo ndi chairman wa kĩama kĩa andu aria mendagia maguta na wendi witu ni ati tukorwo tukihota gukuria iganda cia Kenya cia maguta. So ni tugeragia gwika research uria kurathie na mbere thiini wa thi na whether ni tukwenda kana tutikwenda ri ithuĩ tondu twi consumer economy no na gutire ngari twituragira tugira ngari cia miaka 8 na kuunja umuthi ungirora ngari kuria turutaga ri ni Japan na Singapore na UK
andu acio mena mukana tariu kiria UK mena mukana ati gwikinya 2035 matigukorwo magithondeka ngari irahuthira maguta so maya ma beturu ungirora China umuthi ni marutite ngari iria cietagwo EV nyingi muno electric vehicles nyingi muno so kiria maguta as a mode of propulsion kana ati nimo maratwarithia ngari ni meguthie mathirite na nikio njugaga nginya thirikari guku Kenya no tukorwo twi andu tutareciria muno tukiinvest mbeca nyingi muno kuthie kwenja maguta riria na ithuĩ tutire ngari tuturaga no kone tuthondekaga ngari no tuge turenja maguta makuthagirwo ni ngari citu iria turathondeka cia maguta no ngikorwo ngari iria ni guka ciroka kuma njari na kuria tugiraga ngari ni mararega guthondeka ngari cia maguta maguta macio ni twenja twahuthira trilioni ta 2 kumenja na kumasambaza tukamahũthĩra naki riu ugakora at the end of the day ni white elephant so twina guoya na nikio rona kambuni yothe igatu ya maguta citheini wa thi ciothe riu ni ira transform ukona cireita energies with it doesn't matter we kohota ku move kuma kuri transition wathomagira kunyox yes uguo niguo kuri tondu uria tureka tari ugithio kore vikiviki ri ici ciekuo ri ni urona iria ciekuo cia battery so turacenjia petrol stations iria tuhuthagira riu turacieta energy centers tondu vikiviki ingitwe kuma ethie na ikuru ri na irahuthira EV ri irahuthira battery ri igukinya Limuru battery iyo ikorwo ni irathie guthira mwaki ingire station iria i hau itige battery iria inayo iheane 200 aheo battery ingi imutware Naivasha kana imutware Gilgil idio technology no irathie iki advance to a way that niturikorwo muthenya umwe na battery ira kuruta haha igagutwara Githumo but for now no nginya tucenjie petrol stations tondu ni ku leverage on existing infrastructure kana kuga vetru iria ciakitwo ri handu ha make ringi ri nginya andu aya maraka ngari cia thitima ri marenda vetru tari gwakwa moke ndi mahe handu make charging port nigetha ngari iria irarara uria wona matatu irarite station nyingi ri ikarege charge hau na charging nayo no ithiete na mbere tondu riu ni gukinyete handu ngari ni ura charge in less than 20 minutes igakone ya ihuria battery na battery igagutwara kilomita hakuhi 500 so not long from now igiurio nie thirikari kire yagirirwo gwikirira muno handu hakwenja maguta ngamia ri ni gwaka demu cia kuruta thitima kana gwetha sustainable way ya electricity tondu kuria tuthiete Kenya is becoming a major power in terms of infrastructure cia either data riu ni undu ni kwina data centers ira Microsoft irenda gwaka Kenya na ugakora ngari cia gucharge ni cio iroka nyingi whether we like it or not tondu tariu uriaga ngima aigua ni urenda kuria ngima ri no ni mutu uria muthondeke tondu we ndui na githii itiguo niĩ ngĩenda kwaria na koguo turariria andu aitu ri ndiramariria na radio iretwo Inoro radio tondu ni invested time na infrastructure ya gukinyira andu so I have to be no nginya njarie na language iria andu aria ndirariria maraelewa it's the same way ngari iria turahuthira Kenya in the next 8 years they are going mundu rigura ngari njeru kuma 2035 arigura ngari ya EV either ya gas kana ya thitima reke torani hau ni tondu ni wagweta ni tondu miake uragweta tugukorwo turio haha ni tondu no tukuona thirikari ingi neno ni gukorwo ni yathie ithu ta mabũrũri ma Africa ri ni tuikaraga handu tugaikara riu tugwetha utaramu tocio riu kuma kwi chomba uria wina utauku na aria maranyitanira na mabũrũri mangi kana ithu twendaga o haria ni ingirira tondu aikoni ni tukwenjithia maguta ngamia wani ni guthondeka bilioni 10 kana riu gatagate wa icio 2 trillion ciakwa ni bilioni 10 igana ri niki kingituma ithu tutwike ni tugateithika angikorwo mwiciririe witu ni wa nie ngukura atia we comba nawe no taramu waku na githomo giaku wa mbere tugukuhinga nginya kanua tugwikira nginya maratathi nigetha ndukae guka kuga toguo 2035 ndiri haraihu it's not far 10 years from now na ngikote ni kuga ngari iria ukaga kuria tutikuthira petrol ri ithu no tura invest na tugeka maundu macio tutigagitigwo riu tutari kundu gwa gutwara nginya indo iria turi nacio Africa kiria twikite ri di gainia nie ditikitie na shukuru itagwo atiriri if you don't blow your own trumpet even people will not even realize you have one so nowe kadini huhe jugi atiriri ni ndathoma githomo gitagwo PhD in developmental studies
tuikaraga thi rimwe na maprofesa na tukagio tondu tere ndariga gwatiriri ni gwiciria Africa tuteciragia kana ni ginya githurano umuthiri ugeria thomaga international relations developmental studies na politics goria ndwatiriri o mwaka kuma githurano kiria ingiririkana kiari kia 87 iri ndari na kindu miaka 10 hindi iyo o mwaka twathurana ri turathurire andu matariega gigi kingi ni magatuona tugo 92 tukiuga uguo 97 ginya last time no giki kingi ona ga 2027 riu ni ndigagwo atiriri ndi uragia atiriri ndirohe no ikoragwo na atongoria ega ri ikoragwo hatondu o twathie ndia tukamihitia tukauga ni giki kingi but ni ndiracokire kurealize niki ni undu woguo nyoks yauga politics ri cia Kenya kana governance na utongoria ri niguo master science niguo tugaga thiini wa politics tugaga everything rises and falls on politics no ni twekirire kaundu gatiriri politics is a dirty game. Kwoguo mundu decent, mundu muthomu, mundu rona mbere ni turemagwo ni kuingira politics tondu nduhota kurumana, nduhota kwaraniria uria andu maranagiria undu ungiri kamushara kari uri hagwo haha gakumemerekia ri ndungihota kwara andu raini ati umahe ati mundu meri uguo mundu uraruta wira ucio arakwira atiriri ni kuga arauga atiriri ni ndi muici no kuria itarauga ndi muici tondu mbeca icio ngikiruta ku no riu andu aria decent magwika uguo ri andu aria uncouth makaingira thiini wa siasa maingira thiini wa siasa ri marithie meke atia for instance reke ngurie muthenya ungiri twaugire atiriri utongoria wa katiba itu yendaga atiriri mundu uratuika MP ri akorwe na degree o ithuĩ ri tugithie tukiuga atiriri mutongoria korwo mwite na iguru guthoma aumaga na iguru no thiini wa parliament niguo guthondekagirwo watho Jeff unjire conundrum ino na watho uyu urathondekerwo thiini wa parliament ri tugekira mukana andu aria mainterpretaga watho nia ni lawyer na jaji andu acio tukauga no nginya makorwo mathomete degree ya law na agathie Kenya School of Law tutinetikia ria degree no nginya thie haria School of Law nigetha tukamwitikia no watho uria aroka ku interpret ri uthondeketwo ni mundu utathire cukuru riu utanjira riu ni atongoria maumite na iguru mutongoria uyu urathondeka watho ri uyu ni mutongoria wa uhetwo horo ni Ngai agacoka kanengera mundu uria muthomu autaure tukona shida kweli riu ucio njire atiriri ati tutirona mathina maitu kuria marauma ni turoririe kiuria kiuganganire turetu atiriri ati ndurabatara githomo kinene aruge kiu kinene ati urabatara tu ona ikono ga form 4 ri wina ko ni uguthondeka watho tondu ati leadership ri no tongoria ni kindu given gwire kaundu nyoks na ni njugaga uguo thiini wa developmental studies nuona corruption iria ikoragwo Kenya mbeca iria ciana iyo bururi uyu wa Kenya tondu ciana iyo nyingi muno mama makorwo ciaiyitwo ni andu athomu magithia magathondeka iganda Ebathia makahitha nyumba riu ni umuthiri ni mundu aiyaga bilioni agaka nyumba ina kiateka ucio umwe mundu agiaka andu aria kuria kuiyagwo ri andu athomu tondu mabururi mana iyo biari ungithoma developmental stages cia mabururi ta Japan na Singapore mundu akoragwo kerwo atiriri kiganda giki tondu mbeca ici ni kuiya waire ri thirikari yake oya miaka 10 icokerie mbia ciayo no wona kiganda kiu no kiandikite andu na no gitigatigwo na mwene no aratigerio marupu so in other words kuga atiriri mundu muthomu na mundu tari muthomu matikaigana nuona mbia ya town mbia i haria marigiti na mbia ina kuria gwitu kirenyaga kia mwathi igikira bara ya gicagi ni kuringwo ni ngari ya marigiti ndingiringwo ni uhe kaundu yu githomo kibata na we should never trivialize it twabe tukiria hanini muthikiriria umuthi twina matwarena atongoria aicia thomo no riu twamenya ona ithuĩ twamenya atiri waiyari ona utari muthomu ri ukahingura kiganda no but it makes a lot of logic it makes a lot of sense agikorwo we niwe muici we niwe ya bilioni igire ngathie gaka flat kuria flat ukamba ukahikania ukahikia ngiaya acha dada atira handu horo wa hikia tractor basi getwenenie ukahikio athuri atatu ngahikio ni athuri ana ngatuika nduraga guthie Saudi oro bisa na mabũrũri maria mangĩ na sherehe muicio wa bũrũri ungiri muthomu ri akaiya mbia kiganda gia thimu guthondeka thimu kuria witu tikaigana na supply the othe thimu akandika agakorwo ena chains na anake yake magatuma kuma bũrũri ucio makara matema
matuka maria me mabũrũri maria mangĩ tutinauga maiye no twauga atiriri mundu tondu no maraiya kuria mari no maraiya acio maraiya ri at least ni kuiywo ri mundu ngika kaundu kena njira gateithie mundu ungi cicia gwaka maburoti aya twambe twikire hani twina mundu witagwo Martin Shoba turaria horo wigie mathogora kana kurora horo wigie murutire wira witu wa mabũrũri ma Africa horo wigie guko witu Kenya mathogora ma maguta kuria tuthiete hihi maundu macio magwaka kana magukorwo magitukenja ithima cia maĩ nimegututeithia na niwaigua kuria thi ithiete ni kiuria kiega turone muthenya wa mothe no reke twambe tucoke thutha oro hanini nguririkanie tugire umuthi Ngai ni agukurathima ni akurathima wira wa moko maku na ciringi 500 ithari ria kuma thaa 2 nginya thaa 3 uri na mweke wa gukorwo kigurira voucher kuria kwa Rembesha Maisha ni koretwo cenjeirie andu aingi muno miturire andu aria makoragwo magifanga andu aria makoragwo mena biashara ciao wina urimi waku wa ng'ombe urimi waku wa mbũkũ urimi waku wa ngũkũ urenda gukorwo gifanga no karigwo kuruta kumbesha urabatara oka boost kani kara turakunyitirira nako oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number namba ni 5241 account ni kiugo Inoro amount ni ciringi 100 ugakorwo ri besha ine ririkana muthenya wa muthi ni muthenya waku ria tugaga ni your lucky day wifange ona njira njega reke tucoke ni dauma kuria kwa andu metagwo Miravis ndaingira kwa dawa ya Orondis Ultra igitagira nyanya ciaku kumana na mirimu ya down mildew na late blight iracungagira manyaganyaga mathango-ini honge-ini mahũa-ini na matunda-ini na muthia igacungirira gubutha kwa nyanya dawa ya Orondis Ultra ndithambagio ni maĩ ma mbura uguo ni koragwo yahuhirwo igaikara oro hau no ugethe nyanya ciaku thikũ ithatu thutha wa kuhuhira dawa ya Orondis kana Orondis Ultra huthira mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ Orondis Ultra mapato safi deal power ndu ohoro makiria na magetha maingĩ huthira dawa cia Miravis Duo na Orondis hamwe na Ridomil Gold cagura Miravis Duo na Orondis Ultra kimera-ini giki ugitire mimera yaku wone magetha mega na faida nene ohoro makiria 0725 55 44 16 guku ni Mount Kenya region ukwaria na Mondi Kanyaga akumenyithia icio burimi wa bebe nake nie murimi wa bebe nake ndirenda tutwike atiri ithuĩ tutire hindi tugutara hathara ni tondu wa uria ithuĩ mimera yukite iria twahanda twarimira tugekira bataraitha wega wothe na rio ria rigoka kuu rigakunuka rikainaga ndaci rikigeithanagia hi-fi ni uria wega wa tĩri wi muingi ni uria kwina maĩ riera rigakunika nginyagia ati mimera itu ya bebe ndingiona riwa ni uria ria riguthukite riu turaria uhoro wa thangari tukaria uhoro wa kaguru kamwe tukauga uhoro wa ngothe tukaria uhoro wa micege na mikengeria kila kitu riu turakwira Maize Succeed 280 OD ithuĩ twatonya kwa Amiran nigetha tukwire ati riu riria weciria uhoro wa guthondekera bebe ciaku nigetha ihote gukorwo igikura wega ciambiririe o haria kihumo nuona ni cia roga ni cia kunuka niu ciena mathango matatu nginya matano githitirorete gukinya iru-ini na rio ria ni hindi riranite ni hindi riria riarie ona riria rihana nyeki riu tukurinina na Maize Succeed 280 OD eno oitagiririe kana huhagira bebe ireketie kuraiha kana gukura koguo ni caguraga ikanina ria ringi igatiga bebe ikiriruka ni wega tukwira riria tiri wena wiguta riu ni wega muno uthie uhuhire na urahuhira Maize Succeed itikira gutukania gikiro kia mililita 250 hari bobo yaku ya lita 20 ya maĩ na ni kuga lita 1 ni ukuhuhira eka ngima ni wega tukwire ati mieri 3 nginya 4 we ni muorano na ria na koguo ni yakuhonokeria mathaa yakuhonokeria mbeca yatuika ati ona mimera yaku ni gukura wega na Maize Succeed ikoragwo igituika ati riu we riria wahuhira ni kuga ria riaku ritikunshindana na bebe thiini wa kuona wega wa indo iria cietiri-ini kana riera-ini riu ni wega tukwire ati ni ikoragwo ikiri njega na ndithukagia mimera na riu ni wega tukwire ati ni ikoragwo ikiri ya kunina ria kaima na Maize Succeed 280 OD kuma kwa Amiran murimi ndwibange thai ithatu itigetie ndagika 20 na ndagika ici 20 mbeca ni irabatarikana cia kugura dawa cia kuhuhira ni irabatarikana cia kugura kana cia kugura miungurwa ya kuhanda ya guikia tiri-ini mbeca ni irabatarikana ku boost biashara yaku ihinda riri maundu maronekana ta marituhite no twende gukunyitirira nikio turakuririkania haria Rembesha Maisha maundu ni mega marumbuitio na njira njega oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 5252
5241 account name nĩ kiugo Inoro, amount nĩ ciringi 100 ũgũkorwo rĩ mbeca-inĩ. O rĩngĩ ya thimũ yaku ingĩra ha M-Pesa paybill number 525241 account name nĩ kiugo Inoro ũgũkorwo rĩ mbeca-inĩ. Inoro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ juma ĩno ya tarĩki 25 mweri wa kana tugakorwo NGCDF Hall mwena wa Githurai 44 kũringana na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post kuma thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ. Ũkonyitanĩra na andĩki mohoro tukimurika maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa Roy Sambu gũkũ Nairobi. Tugakorwo na atongoria, ahũri biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Oho tabarĩra ya kũihũra na showa igatabanĩrio o kũu NGCDF Hall Githurai 44. Reke tũikĩrie mũthikĩrĩria tũgĩcokereria tũke tũrĩkie na mũndũ ũgwĩtwo Martin. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no iracina mũhu. Inoro. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ, amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV, agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kaĩ cikĩrĩ nakĩ? Ici iratũngithania marori gũkũ kuma ngongo na ngongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ manene ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium tuta-inĩ, no ciumia 3 nginyagia 4 ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire, na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Thaa 3 itigarĩte ndagĩka 17 nĩ ndacoka kũrĩa gwa Syngenta, na Syngenta ngĩcokaga kuo ndĩrenda gũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ ndawa ĩgwĩtwo Ampligo. Mũrĩmi wa nyanya gitĩra nyanya ciaku kumana na gũthũkangio nĩ tũtambi ta tuta absoluta, thrips na white flies ũkĩhũthĩra Ampligo na ithimi cia 10 ml harĩ lita 20 cia maĩ. Ampligo ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na tũtambi tũrĩa tũgucagio na gũtanuka mĩmera yaku. Cokera kũhũra ndawa ya Ampligo thutha wa thikũ 7 kũringana na ũrĩa tũtambi tũigana. Mũrĩmi nĩ ũrutaga wĩra mwega kũrĩ bũrũri, rĩu kĩreke Syngenta ĩgũteithĩrĩrie harĩ kũgitĩra wĩra waku mũnene na mwega na wongerere magetha maku ũkĩhũthĩra ndawa ya Ampligo kuma Syngenta kũhukia tũtambi. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria share website ya Syngenta, website www.syngenta.co.ke kana nenda-inĩ ciao cia ũkinyanĩria aria na Monica Nyaga 0725554416. gũkũ nĩ Mount Kenya region ũmũrĩkĩtwo na njĩra njega. Ithuĩ reke twambe tũthiĩ kwa Amiran nĩgetha nakuo tũkwĩre ũrĩa tũkũrũa na mathĩna ma gũtuĩka atĩ ithuĩ tũtikwenda mbembe citũ ciambĩrĩrie gũkorwo atĩ tũratara hathara. Rĩrĩa mbembe ciahandwo rĩngĩ nĩ ũratheretie mũgũnda, na tondũ rĩngĩ twacikunĩka na rĩo ria rĩona kanya ga gũteng'erania, rĩu koguo ria nĩ tondũ nĩ rĩguthũkaga nĩ rĩnyuaga wega ũrĩa wĩ tĩri-inĩ, na ĩgatuĩka atĩ we rĩu mĩmera yaku nĩ tarĩ gũthaithana nĩgetha ĩtũre muoyo. Wakĩreka ĩhahamwo nĩkĩ? Wareka ria rĩtuĩke atĩ rĩoka mũgũnda waku, mbembe ciaku ciatuĩka cia yerũ, cia wahinyĩrĩrĩka, nĩ kuga kuma ũkĩhumo nĩ wacima wega ũcio wothe. Nĩ tondũ wa Maize Succeed 280 OD ĩno rĩu nĩ twega tũkwĩre atĩ nĩ ndawa ya kũrũa na ria rĩrĩa mĩmera yaku ĩrĩkĩtie gũtuĩka atĩ nĩ ĩrathiĩ na mbere na gũkũra. Haha ciĩna mahuti 3 nginya 6. Stage ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ ya bata mũno tondũ nĩho kĩhumo nĩho tũrambĩrĩria. Ndũreke kũre ĩhandĩte, na twakwĩra milita 200
250 harĩ bobo ya lita 20 ya mai. Nĩ kuga atĩ rĩu we wĩna lita ĩmwe ĩka yaku you are sorted. Tũraria cia Maize Succeed kuma kwa Amiran. Rĩu we nĩ wega tũkwĩre atĩ rĩrĩa wahuhĩra nĩ gũkorwo gĩkũhe ihinda rĩa mĩeri 3 nginya 4, koguo mbembe ciaku igũkorwo na nĩ ikuire ciana. Maize Succeed ĩtigagĩrĩra atĩ rĩu we ria rĩothe nĩ rĩahuka naguo mũmera waku nĩ wagucia wega ũrĩa wĩ tĩri-inĩ. Nĩ ya baita nĩ tondũ nĩ gũteithagĩrĩria kũhonokia mbia, ĩgakũhonokeria mathaa ona mĩnoga, na nĩ wega kũmĩhũthĩra tondũ ndĩanangaga kana gũcina irio ciaku. Maize Succeed 280 OD kuma kwa Amiran. Reke tũthiĩ thaa ici ithatũ tũmenyithie kana tũmenyithio marĩa matũkorwo tũharĩrĩirio. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Afatire agũkũ Kenya kũririkana baba mũtheru na njĩra ya mwanya o rĩrĩ etĩkia marathiĩ na mbere kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia. Mathogora ma magetha ma mĩgũnda-inĩ kwambatĩra na njĩra nene thoko-inĩ thegia wa mbura ya kĩmera kura, na waikaria thiba mwena wa Mwea kwĩranĩra ũnyitanĩri makĩria na mbũtũ ya borithi. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩte ndagĩka 12 nĩ twacokereria Martin. Yes sir. Mwatua kuongerera magutarĩ muongagĩra na ciringi 7. Mwatua kũgũithia mũgũithagia na ciringi 1. Ndĩraroraga kũrĩa thoko-inĩ cia kĩmabũrũri ngona barrel ĩmwe ĩ ciringi 60. Yagĩthiĩte ikũrũkĩte rĩu ĩrorete 60. Haya, bũrũri wa Kenya ũrendia maguta 176 rĩu thaa ici, maguta ma super. Tanzania meke na Uganda meke. Andũ makoria nĩkĩ gĩtũmaga muongerere maguta na mbeca nyingĩ na kũgũithia mũgũithagio na ciringi 1 kana mang'otore? Haya, ũndũ wa mbere njuge ti ithuĩ tuongagĩrĩra, nĩ idara ĩtagwo EPRA. Yes. Na tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ kwendia na twendagia kĩrĩa twareherwo, na gwĩrĩra ithuĩ nĩ kũreherwo tũrehagĩrwo nĩgetha twendie, tondũ Kenya kwĩna mũbango ũyũ wĩtagwo G2G ũrĩa ũreha maguta determined. No ngwĩre rĩu ta mũndũ ũroraga rĩu ĩrĩa twĩtaga political economy. Thĩinĩ wa Kenya rĩ, maguta nĩ mo the lowest hanging fruit rĩrĩa kũratuĩka nĩ kũrendeka magoti. Na thirikari ingĩkorwo ĩkĩbatara kuongerera igoti kana ĩkĩbatara kaũndũ gakoniĩ mbeca, maguta nĩmo ĩtengeragĩra. The other thing ĩtũmaga maguta magwe kahora nĩ atĩ tũricivaga maguta ma mĩeri 3 mbere. Tarĩu maguta marĩa twĩna mo mũthĩ rĩ, nĩ ũtare kuma mweri wa 2 na maguta marĩa tũrahũthĩra rĩu nĩ ma mweri wa 2. So tondũ maguta mokaga na meri and it takes time. So ũrĩa mekaga ta biacara iria ingĩ ciothe rĩ, mũtu ũngĩongererwo ũmũthĩ bei ya mũtu ĩtangathwo nĩ yongererwo, mũndũ ũrĩa wĩna mũtu stock, ũrendia store, ekwambĩrĩria kwendia na bei ĩyo yongererwo thaa icio. No kũngĩtuĩka mũtu nĩ wagwa wĩ hau, agũkwĩra atĩrĩrĩ stock ĩno ndĩnayo nĩ ĩrĩ ya tene, reke nyambe ndĩmĩnine. So those are the dynamics iria ikoragwo thĩinĩ wa maguta. But mostly nĩ atĩ maguta and especially thĩinĩ wa Kenya, tarĩu ũmũthĩ Tanzania maguta mena raithi gũkĩra Kenya, na kuo Uganda mena goro gũkĩra Kenya. No kĩrĩa gĩtũmaga maguta makorwo na difference iyo rĩ, bei cia maguta cithomagwo o ũrĩa gũkũ gũthomagwo mweri 15, Tanzania me mũthenya wao na Uganda me mũthenya wao. So ũgakora nĩ irahĩtania, dates nĩ irahĩtania. Thaa ici maguta maikũrũkĩte gũikũrũka nĩ ũndũ he bũrũri wĩ Central Asia wĩtagwo Kazakhstan, na nĩ ũrakararania mũno na andũ megwĩtwo OPEC,
tondu maguta mathie kugwa ri mabũrũri maya metagwo OPEC who 90% of economy cia independent na maguta ri meranaga ni tunyihie production ya maguta nigetha demand ithie iguru mbeca ciongerereke riu twina thina wa OPEC ni Saudi Arabia ni manegenete muno tondu Kazakhstan iraugire ikuruta maguta kuringana na their national interest aya kwina trade war ino na US na China ni irekira trade heho muno na maguta makambiriria kugwa muno sanctions iria si Russia na ni undu wa na Iran na those are major. Russia iruta over 12% ya maguta, Kazakhstan irutaga 2% ya maguta thiini wa thi ni andu mararuta maguta maingi muno na tondu mena sanctions ire na ithima ciao no nginya cikare ikiruta maguta ithima gitihingagwo kwambiriria githima kwi goro gukira kwenja githima kieru so no nginya maguta maikare makiumaga nikio riu urana tugithie ceiling the lowest ceiling ya maguta bei thiini wa thi nigetha githima gikorwo ki viable ni $60 per barrel. So thina wito wa kuongerera gicokia kiuria giaku maguta mongagirirwo na ihenya muno to ugu ndakwira uhoro wa stock no magwaga kahora ni undu bado wa stock tondu andu aria mena maguta aria mareha Kenya thirikari ya Kenya no nyende njire muthikiriria ndikoragwo ona itata rimwe ria maguta thirikari ya Kenya yagirirwo kuregulate maguta na kambuni yetagwo National Oil Corporation no tondu ni ndiarirwo igithira hindi undu ikaba kuga uhoro wa ma yarirwo igithira ona cikendurandwo yari tondu watho waugaga atiriri ona watho uria twinaguo tha ici tondu nduri wacenjio ugaga 30% ya maguta maria mendagio thiini wa Kenya ri magiru gukorwo makiendio ni National Oil nigetha handu ha kuregulatirwo bei twiragwo bei ni ciganona ri riciria ria atiriri National Oil ikarehe maguta maraithi nigetha ga force makambuni maria mangi maigananie bei nayo tondu ninge kirikuo ni tuguthi kugura kwa tondu riu mukwira atiriri no 60% ya thoko ya maguta ya Kenya moko-ini ma mabũrũri manja Kenya ingigia ni ira twitaga diplomatic row na mabũrũri ta France gugu ni tuona ruo riu National Oil ri yathira ri ona nuona tha ici muthenya ungi maracainire iroywo ni kambuni yo yanja so at the end of the day ugakora twina kambuni nini muno ciria cia Kenya na nikio nie ndidangiuga handu hothe ndona nafasi kambuni iria cirathondekerwo guku Kenya ayoro na tugita Astro now no nginya tugerie muno kambuni icio ire ya Kenya ciekurie nigetha tukorwo na handu tunginyitirira in case of anything tondu ni uru muno gukorwo ati wira witu wothe wi moko-ini manja urauga tutikoragwo na itata oro na rimwe ri thirikari ndiri ona itata ona rimwe ria maguta so international market ingichat tugitwarithagia ngari ni tuona ruo tondu umenye maguta ndakwira tiriri marehagwo ni private multinational organizations andu acio marehe maguta ari nimo matusambazagira ona ithuĩ enyewe tuthia kugura kurio tugasambaza na nikio EPRA na ekoragwo hona ni wega ku give credit where credit is due umuthi ko tutikoragwo na EPRA andu magiona thina muingi muno no riu EPRA ni hotaga kumenya atiriri kwira andu aya atiriri kuria ni turia mugurire wongerera bei ya kurehe ri turamenya margin yanyu ni ciganona koguo mutigakirie kwendia bei ciganona so EPRA is integral ni njugaga give credit where credit is due na EPRA ingiehera thiini wa Kenya tungiona thina utahana but all said and done we have a duty kurealize atiriri in this country bururi uyu witu wa Kenya no nginya tukurie indo cietagwo strategic reserves umuthi thiini wa maguta thiini wa Kenya kungigia international issue thiini wa corridor iria irehaga maguta ta kundu twitaga akina Suez Canal na I'm forgetting that kanini kakavi kare maguta moka makigerana haria Irani kugigia thina gutwike meri tirauma na kuure we only have less than 20 days cia go survive thiini wa bururi reserves ishitu cia maguta is less than 20 days kugituka utire meri iroka haria so the Ministry of Energy maundu maria tugakiriwo ko tugiciria muno ri ini ngiurio na ndiciragio guthiini wa maguta muno ri if we had people who are progressive mundu areciria horo wa energy security tondu is a national security issue tugirwo tugia gukorwo tugia kaindo cietagwo strategic reserves ati tugakorwo na tuginya twoke na mbeca citu mabũrũri macio matwendagiria maguta ri meragwo kai haria
haria Mombatha makaheo mugunda makerwo akai matangi manyu ha mwendagirie maguta manyu kuma ha but when you are doing that already ni muragia kindu gitagwo security keturanie uhoro hau auga ati uhoro wa petrol ni low lying fruit kuri thirikari ni tondu ringi ni tuonaga ona maguta makinyite na bei ya thi ithwe na ithwe magoti maria twekira thiini wa maguta macio macomba witu magatuika ni makuithio ni mu Kenya ni tondu ni kuri hindi ukaigua warora ratathi karia riu magituika ni magayo nginya uhoro wa thitima na kiri igatuika ni unnecessarily a bitter pill kuri mu Kenya ni tondu wa ithwe enyewe olimona nitugaga atiriri kabiru kau mutwandikagira twagura thitima maundu mau mothe mutikandika we turihie itu tondu rimwe mundu ni aiguaga cikimuritugira nginya nie mwenyewe so magutari is the lowest hanging fruit na thini wa Kenya ni undu wa gukorwo tutire na minerals na tutire na nona tarira kurai na volatility ya dollar muno mavururi ta kiria South Africa ri tondu mena gold na kiri they are stable economically dollar ndingimagia Kenya ithuiri mashani na kahua nicio ciakoragwo nicio ira maintain forex umuthi ciahitukirwo munduri mbeca cia Kenya forex kuria kiumaga nene muno ni iria ciitagwo diaspora remittances andu aria mena kuuja wa Kenya umuthi aria maratuthikiriria nja wa Kenya magia gutuma mbeca Kenya our exchange rate igihana kindu kiuru so riu gwathiri atiriri thini wa East Africa I can tell you this Kenya niyo tutaxaga maguta muno na urakora tariu uguo turauga 176 ri makiria ya shiringi around 80 shillings ni tax ya thirikari koguo turauga atiriri nuthu ya bei ya magutari ni igoti in other words koro tungiuga ati umuthi bururi witu ndurachaji ona ki igoti thiini wa magutari tutagwiciria ati magucoka marute mbeca kuri maguta magirwo korwo makiuma the waigana but unfortunately tutiri na enough revenue sources thiini wa bururi wa Kenya na riria twa rejectire kindu ta finance bill ri thirikari ri atigirwo exposed tondu wa go finance budget so at the end of the day ugakora ni tuongerera levy ya maguta na shiringi 18 ni tuongerera ngacigana guthiaga uguo na tariu kuigoti rikoragwo ria bata muno rirutagwo tumitaga fuel development levy na ihũthagĩrwo ta stabilization ati umuthi tungiukira uguo kugie haro ire riu tuge thaici ni trade war between China na America no kugie ire twitaga full blown war nuona maguta ni magutugia na no one bei cia maguta cia shiringi 200 riu mbeca icio cikahuthirwo gucokia thi maguta so that's basically niguo guthiaga thiini wa thuguri ya maguta Kenya riu ri bahara ino ikuria bururi wa America na China ikoretwo inene muno no nyende na njira na ndagika imwe tu 1 and 30 seconds ni uraiguire president akiaria kuria China aragwetire horo wigi IMF na World Bank aragwetire horo wigi undeveloped countries Kenya Uganda Tanzania hihi na njire mu na ndagike mu na ihenya muno tiriri as an international relations scholar ni president yake aria hetu maundu tunutaga taru akiuga ugwa raugire horo wa Tanzania na Uganda as the developing countries ni horo wama no ni horo ria utaugagwo tondu it is not in our place tukithie tukiugaga uguo no ni ndiranyita context yake arataragiria niki Kenya hari eri niki ni undu wa classifications cia mabũrũri but hetu maundu turauga rimwe mundu akaigua guoya tariu ndiraiguire president yauga foreign policy ya Kenya ni tu recognizeaga one China policy na ni kuga ati riu hau ri Taiwan ri no yoyo ni China tutira recognize Taiwan that brings a geopolitical issue tondu na America ri ni rarugamirira Taiwan as a nation recognized ndikoyo ni China so ni twaingira gatagati ka bara tutauma ni wira tugangi ithikagwo mathiko matauma mayo ikunyitirira ithanduku igathie ni rigaikuruka na igathikwo riu na ithui ni turenyitirira hau rira twambiriria guthie gutangatha ati foreign policy itu kiria Middle East ni two nation state ni sawa na no ko ni gu turenda but we don't need to keep announcing niki twa announce ire ni njui turauga uguo nigetha tukenie mundu uria twina ketha icio
no wona hindi yo turake ni uyu minister witu nake wa finance ri nake ni kiro ri arekira mwena uri ungi riu ningi tuma hau tugithie mwena uri ungi ri ningi nake tumukenie riu turathaka international politics uria tuthakaga local politics ati ndathie Nyanza ri ngugo uri andu a Nyanza marenda ndathie central ngugo uri andu a central marenda na international politics ndiukaga wega muno tondu ni ugukora riu twi na international interest tore turai na gitikia AUC turendaga ri acio matiriganagirwo ni uria twaugire maugaga a Kenya mahanona. Very good. Thank you so very much. Martin Shomba nitwacokia ngatho muno tukinyie madereti citu hau na twenda kumenya ciigi international ni turitaga Shomba tutathatharurira mashikiria ndeto icio ciigio na ndirenda kumeta mena muthuri ugwitwo riri engineer engineer ule wa thitima moke yo ni dereti njega muno. Asante sana bwana Martin, karibu sana. Thank you for having me. Asante. Na mwageithio muthuri witagwo Muriithi Kang'ara na anyandikira haha kuma kuria gwitu mugeithie muno. Asante sana. Thaa ithatu cia rucini kahindi ga guthomerwo mohoro na njira ndaya mathaa tukirikanio ni Equity CDM. Ni urabatara kuiga mbeca thiini wa akaunti ya Equity ihinda o riothe. Deposit na ihenya na uhuthu makiria na Equity Cash Deposit Machines. Kwina makiria ma machini igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bururi-ini. Koguo no deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya utegutangika mathaa o mothe kuri muthenya kana utuku. Ririkana ati mbeca ici no ucione hau akaunti-ini. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine. Afatĩrĩa gũkũ Kenya kũririkana Baba Mũtheru Francis na njĩra ya mwanya rĩrĩa etĩkia marathiĩ na mbere kũmũhe itĩo cia mũthia. Mathogora ma magetha ma mĩgũnda-inĩ marĩ kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene ndũnyũ-inĩ thengia mbura kĩmera ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura na aikaria thiba kũrĩa mwena wa Mwea Kĩrĩnyaga kwĩranĩra ũnyitanĩri makĩria na mbũtũ ya borithi. Mbura ĩngiura indo nĩ gũthũka ithũkaga cikabutha miumĩrĩre yao ĩrĩ ona thĩna rĩu twĩ hau ũguo no tũrakĩnginyana no ndacoka kuona thakame ya thigari nĩ ndunyo ta itu rĩu ona thauti ya nguo ya mũborithi itaigua wega na ndakiona kumbe askari nĩ mwanada rĩu ndikora rĩngĩ ona ndikorĩra gĩkari kĩu rĩngĩ tukona ena delegation nene mũno ĩtaramũteithia kũhũthĩra mbia citũru tondũ angĩ tu marathio kũu gwĩtubĩra kũrĩa mĩgate mĩhake thiagi na ing'ang'i nĩ kũrĩa China kũrĩa ing'ang'i na ciũra rĩu andũ angĩ ona marathi maigua ũrĩa ciũra icamaga ũrĩa ing'ang'i icamaga rĩu andũ acio no tũ-avoid marĩre ing'ang'i gũkũ Kenya. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ ũrĩ mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ marĩa tũrakũrehera ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ Communication Center ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria kũrĩa Vatican kũrĩa mĩhang'o ya kũheana itĩo cia mũthia kũrĩ Baba Mũtheru Francis ĩraingĩra nduka yake ĩrĩ ũmũthĩ kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica. Harĩ nduko ya mbere etĩkia matanyihĩire 20,000 nĩ maragĩire na mweke wa kuona mwĩrĩ wa Pope ũrĩa ũrĩkĩtie kũhurũka. Ithandũkũ rĩrĩa rĩrĩ na mwĩrĩ wa Francis rĩkahingwo mũthenya wa rũciũ hwaĩ-inĩ o mathaa manini tu mbere ya mathiko make marĩa mararĩirio mũthenya wa oke. Na gũkũ bũrũri-inĩ abatĩrĩ arĩa managĩa na mweke wa kwaranĩria nake nĩ mamũririkanĩte na njĩra ya mwanya. Matongoretio nĩ Father Gĩthĩnji maroria atongoria thure marũmĩrĩre mũhiano wa Baba Mũtheru wa gũtungata na njĩra ya wĩnyihia. Sam Njuguna nĩ aratũrehera ũhoro ũyũ. Magana ma akristiano thĩinĩ wa thĩ mathiĩte na mbere kũheana itĩo ciao cia mũthia kũrĩ mũtigairĩ Baba Mũtheru Francis. Mũthĩ wa ira kanja athikabu a gĩkĩro kĩa Macardinals nĩ maragomanire gĩikaro-inĩ gĩa kerĩ gĩa gũthiĩ na mbere kũbanga ciĩgiĩ mathiko make mũthĩ wa Jumamothi ũkĩte. Gũkũ bũrũri-inĩ abatĩrĩ a kanitha gatoreki arĩa manakuruhana na Baba Mũtheru mĩhang'o-inĩ ya ũtungatĩri magĩtarĩria nĩ maiguĩte igũtha mũtũrĩre-inĩ. Father Peter Gĩthĩnji kana Nyatha na ũrĩa warĩ mũhari-inĩ wa mbere harĩ igongona rĩa gũtuo mũkenyi kwa mũtigairĩ Sister Stephanie Irene Nyatha
agĩtaria rũgendo rwake marĩ na baba mũtheru Francis harĩ gũkinyanĩria mũtaratara ũyũ. Aingĩ manjĩtaga gũkũ baba Gĩthĩnji wa Nyatha nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa twarutire kana twateithĩrĩirie 2015 nĩ ũndũ wa Pope ũyũ ũthamĩte tũracakaya anĩrĩra atĩ Irene Seven Nyatha atũgĩrie stage ĩyo ya gũtuĩka mũkeni. Nĩ njemanĩtie nake maita maingĩ kwa hakuhĩ. Wa mbere ndarĩ university ĩrĩa gĩtĩ gĩake gĩkoragwo kũrĩa Latran, kwa nginya graduation citũ na certificate nĩyo tũsainĩire. Father Gĩthĩnji kana Nyatha na ũrĩa akoretwo akĩĩta akiuona hĩndĩ ya kuongerera gĩthomo gĩake nĩerahagĩra gũcemania na baba mũtheru Francis kũrĩa atarĩirie egũtũra amũririkanaga kumana na ũhoreru wake hamwe na ũtongoria wake wa kũmuonereria gacĩra ũkristiano-inĩ. Twacemania bahatire ndĩrakĩmenyete language ĩrĩa aragia Italian, anjũririe ituonome your name ngĩmwĩra njĩtagwo atĩa na ngĩona ena interest mũno agĩcoka akĩnjũria dadove nĩ kuga you are from where Kenya, akĩnjĩka bera nĩ kuga nĩ kwega koguo nĩ tũkorwo bũrũri mwega. Anĩcokire agĩũka nĩ hau twacamitaga tukamwĩra welcome akiuga tuothenire augire nĩ ngoka na in fact nĩ okire mwaka wa 2015 thutha beatification na tũgĩkenerera ũndũ ũcio. Nĩ mũndũ mwĩnyihia. Ona Father Charles Kĩnyua no maragomanĩte maita kĩhĩri na mũtigaire Pope Francis thĩinĩ wa mabũrũri ngũrani, akiuga nĩ aregaire maũndũ mekũmũtongoria ũtũũro-inĩ wake wa ũthĩnjĩri. Ndona kuruhana na baba mũtheru ti maita maingĩ mũno, no nĩtũkuruhanĩte gwa hakuhĩ bũrũri wa Ireland na bũrũri wa US kũrĩa Philadelphia mwaka wa 2016. Niĩ njũĩ baba mũtheru ta mũndũ mwĩnyihia mũno na nĩ arĩ wendo wa andũ mũno, nũrĩa ũngĩtwo mumandu. Na rĩrĩ thĩ yothe ĩthiĩte na mbere gũcakaya gĩkuũ kĩa mũtongoria wa kanitha Gatoreki, abatĩre amakiuga harĩ bata wa atongoria arĩa marĩ wathani-inĩ makorwo marĩ andũ a kũigaga mabataro ma mũingĩ ũrĩa matungataga mbere na makorwo magĩthema kũhatĩka mũingĩ na njĩra ya ũhahami wa indo ciao. Koguo no twende tũkũmũkobia na wĩnyihia na rwendo na makĩria harĩ atongoria aitũ a mabũrũri mwanya mwanya kana a icigĩrĩra mwanya mwanya kuona kĩgerekanio kĩa wĩnyihia na rwendo wa andũ arĩa maratungatĩrwo. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nĩ ngatho Sami, tukiuma Vatican twerekere Beijing kũrĩa mũtongoria wa bũrũri mũgathe William Ruto rĩu arĩkĩtie kũnyitwo ũgeni nĩ mũrune wa China Xi Jinping mũciĩ-inĩ mũnene wa Beijing. Atongoria acio erĩ na ũjumbe wao nĩ macokire kũgĩa na gĩikaro gĩa gũcirĩra maũndũ megiĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ga Kenya na bũrũri ũcio wa gĩtarũ kĩa Asia hamwe na atongoria gĩthirikari arĩa marĩ ũjumbe-inĩ wa mũtongoria wa bũrũri nĩ minista wa maũndũ ma nja bũrũri ũrĩa nowe minista Nyafara Musalia Mudavadi na minista wa wonjoria Lee Kinyanjui gatagatĩ-inĩ ka angĩ aingĩ. Ĩndĩ thengia yacio agĩthirikari kũrĩ na ũjumbe ũngĩ mũnene wa ateti arĩa maumagarĩtie mũtongoria wa bũrũri amwe magĩthiĩ mbere wake hĩndĩ ya icera rĩu na arĩa Kenya mamũrĩkĩte na njĩra nene makiuga mathiĩte gũitanga mbeca cia Kenya. No Ruto arauga icera rĩrĩ rĩake bũrũri-inĩ wa China nĩ rĩkũrehe ũguni mũnene kuona nĩ arĩkĩtie gwetha ũmatho wa ciringi bilioni 100 iria igũkorwo ikĩhũra njeki honge ngũrani. Icera-inĩ rĩu arongoreirie gwetha kĩgĩna gĩa gwaka reri njerũ ya kuma kũrĩa Naivasha gũthiĩ kũrĩa Gĩthumo na ithiĩ nginyagia Maraba mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda. Oho no aretha thoko ya magetha ma Kenya marĩa nĩ hamwe na makorobia, kahũa na cai makĩendio kũu bũrũri-inĩ wa China na matũũra-inĩ ya Kenya. Nĩ matetetie atongoria arĩa matũũraga moimĩte mũgathe thutha gũthiĩ icera-inĩ kwananga mbeca no gũtirĩ ũguni marehaga. Joel Kimani wa Njũgũna nĩ aramũrĩka ũhoro ũyũ. Icera rĩa ndukũ ithano rĩrĩa president arĩ bũrũri-inĩ wa China rĩhoketwo gũkorwo rĩgĩciara maciaro, president agĩkĩranĩra ngirimiti cia kĩwonjoria na onjoria a bũrũri ũcio. I invite Chinese investors to explore a wide array of opportunities and priority sectors in Kenya that are ripe with opportunity. From manufacturing, we offer promising prospects ranging from textiles and pharmaceuticals to electric mobility and construction materials. No ona icera rĩrĩ rĩgĩtanyagwo gũkorwo na umithio kũrĩ bũrũri wa Kenya. Kenya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ namba ya andũ arĩa maumagarĩtie president bũrũri-inĩ ũcio, makiuga nĩ namba nene harĩa ona amwe matarĩ na wĩra mathiĩte kũruta. Na nĩ tũrona akururanĩtie andũ aingĩ mũno. Tarĩu nĩ tũrona nĩ akururanĩtie brother ya Raila gwĩtwo Oburu Odinga. Ũkarigwo andũ aya mena impact ĩrĩkũ gũthiĩ kũrĩa China. Rĩu tũkona ena delegation nene mũno ĩtaramũteithia kũhũthĩra mbia citũru na Ruto nĩ akoretwo akĩhũthĩra mbia citũru mũno. Ũguo nĩ tũrarigwo nĩkĩ kĩratũma mũtongoria witũ wa bũrũri athiĩ na njĩra ĩyo arathiĩ nayo o rĩrĩa bũrũri ũkirĩte mathĩna matahana. Akenya maugĩte amwe a andũ arĩa maumagarĩtie president icera-inĩ rĩu
gutiri undu munene mathiete gwika indi no guitanga maraitanga kigina kia muingi oriri kingihuthika na maundu megie ukuria wa bururi twandu angi tu marathio ku gwitubira kuria migate mihake thiagi na ing'ang'i nwi kuria China kuria go ing'ang'i na ciura riu andu angi ona marathi maigua uria ciura icamaga uria ing'ang'i icamaga riu andu acio no tu avoid marira ing'ang'i guku Kenya riu muru wa nyina na Raila na net minister na ngiri mathie gwika atia we ndari na party athie kopre riu athie agatumire mbia cia thirikari o riria guku Kenya twina mathina maingi muno mundu ni atige gucoka gukomba mbeca tondu akomba mbeca murigo ucio no indue araigirira na ona thengia wa thirikari kwiranira kunyihia mahuthiro mayo ni ndeto iria yonekete kwaragio na kanua tu indi hakinya ni gukinyaniria ndeto iyo gutiri undu wikagwo taru ni turonire githurano kia Addis Ababa kiria Raila ari athurwo makuanitie andu aingi muno ginya matari undu mathia guteithia andu angi ginya matoi maundu ma diplomacy riu no tuhoe muno William Ruto riria araumagara ni akui andu eri atatu aria maramenya maundu ti andu aguthi gwitubira na andu angi ginya matiramenya niki giathio gwikwo no guthi ku enjoy ati tondu thirikari ni ajwikire broad based handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma Moro kaunti-ini ya Naikuru ni njitagwo Joel Kimani wa Jogona nĩ ngatho Joeli tuthie kuria ndũnyũ-inĩ na onjoria thoko-inĩ ya soko mpya ĩrĩa ĩrĩ itũra-inĩ rĩa flyover barabara-inĩ ya kuma gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi gũthiĩ kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Naikuru nĩ matarĩirio ũrĩa mathogora ma indo cia mĩgũnda-inĩ mambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene thengia ya mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura. Moigĩte indo ta mboga oro hamwe na kabici na nginyagia waru na minji nĩ ciambatĩrĩte thogora na gĩkĩro kĩnene kuona nĩ irarema kumĩrio mĩgũnda-inĩ matũra-inĩ mamwe ta kũrĩa mwena wa Nyandarua kũrĩa ikoragio kwa ũingĩ. Na indo iria ihutĩtio mũno nĩ kwambatĩra gwa thogora nĩ hamwe na minji kũrĩa ndoo ya kilo 20 ĩroimire ciringi 800 na rĩu ndĩragũrĩka ĩhaicĩte makĩria ma maita matandatũ kana maita mana ĩkĩendio ciringi 2,400. Mwandĩki witũ kũrĩa mwena wa Naivasha Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ nĩ acerete thoko-inĩ ĩyo ya soko mpya ĩrĩa etagwo soko mjinga na agaturehera ũhoro ũyũ. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩkiura icigo-inĩ itiganĩte hamwe nacio matũra ma Kinangofu kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 90% kĩa magetha marĩa mendagio thoko-inĩ ya soko mpya maumaga icũngĩrĩire hathara ya gũthũkanga kwa magetha maya na gũthũkia mwĩgariũrĩre wa wendia kũrĩa onjoria marauga mathogora nĩ macenjetie na njĩra nene. Kuma mbura ĩno ĩtaurĩte rĩ mathogora ma waru marĩ mega nĩ tondũ ona mĩingĩrĩre ya barabara yarĩ mĩega. Rĩu thaa ici nĩ ũndũ wa mbura ũrĩa nenehete waru nĩ iratũkinyĩra twĩna goro mũno. Nĩ twendagia waru 700 kana ona 650 bucket ya 20 kg. No rĩu kwa ndagĩka ĩno nĩtũramĩendia na 900. Mbura ĩngiura indo nĩ gũthũka ithũkaga cikabutha na miumĩrĩre yao ĩrĩ ona thĩna. Rĩu rĩngĩ ũgakora nĩ igũire nĩ irabutha rĩu twĩ hau ũguo no tũrakĩgiginyana. Nĩ ũndũ ũcio tũgakorwo twĩ na ihinda iritũ tondũ mbura hingo ĩrĩa yakorwo ĩ nene nĩ ũrutire mũrigo waku mũgũnda rĩngĩ wĩna goro kana wĩna raithi wakĩrehe thoko wagĩkorwo kwĩna ihinda iritũ tondũ mboga icio ũngĩaga kwara kĩandarũa mboga icio nĩ igũthũka. Gatagatĩ ka magetha marĩa thogora ũgarũrũkĩte na njĩra nene nĩ minji iria ciambatĩtie thogora na ndoo ya kilo 20 ĩrĩa ĩraumaga gatagatĩ ga ciringi 600 na 800 ĩrauma ciringi 2,400. Arĩmi makiuga minji nĩ irathũkangio mũno nĩ maĩ ma mbura noguo magetha makanyiha. Gatoo ga 10 kg karauma 2,200 na ĩyo nene rĩ ĩkauma 2,400. Rĩu agũri pamera bei rĩ makaremwo no ti kwenda gwitũ nĩ floods ũrĩa cingĩhĩte especially ta thaa ici minji yendaga msimu wa riũa. Na wendia mĩthemba ĩngĩ ya magetha gũtirĩ ũtarĩ na rũgano rwa mathogora gũcenjia kumana na mbura ũrĩa ĩkoretwo ĩkiura. Nĩ kurĩte waru ikanyiha na mbura ĩgakorwo nĩ nyingĩ. Miumĩrĩrie ya irio icio rĩ ĩkagĩa goro. Thĩinĩ wa sector ya mboga nĩ tũkoretwo gwĩ kũritũ tondũ mboga nĩ yakorwo ĩna raithi kwa ihinda inene ona thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ ona thaa ici mboga ndĩrĩ ĩragĩa mbeca ona irio cikĩgĩa goro ta minji na waru rĩ. Thĩna ũrĩa ũngĩ naguo twĩ naguo nĩ harĩ ithuĩ haha twendagĩria haha mũico tũtirĩ na sendi koguo rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩara mũno nĩ ũkoraga irio citũ nĩ cirathũka. Mbura yaura mũno mĩnyore ĩno twakĩte nayo ũgakora rĩngĩ nayo nĩ yatũrĩka nĩ ũndũ wa riũa rĩrĩa rĩrarĩte.
Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa Nyamũ. Inoro rũcinĩ. Muhia wa Maina. Tũingĩre Kĩrĩnyaga na aikari itũra rĩa Thiba kũrĩa mwena wa Mwea nĩmeranĩirio nyitanĩri makĩria na mbũtũ ya borithi itanya-inĩ rĩa kũhukia ciĩko cia wĩkinaĩ. Maheanĩte ũhoro ũyũ thutha wa gũthagania gĩikaro kĩrĩa mararĩanĩire na kũnyuanĩra na thigari iria itungataga mwena ũcio, tũrĩa tũratarĩrio nĩ Johnson Mũrĩithi. Ndĩmere matige gwĩtigĩra borithi rĩrĩa mona ngari ya borithi, rĩrĩa mona borithi cina uniform magakorwo magĩtigĩra. Rĩrĩ mbũtũ ya borithi kaunti ya Kĩrĩnyaga ĩthiĩte na mbere na gũkĩrĩrwo nĩ gũcokereria kwa Njovi njũragani. Kanitha ũmwe kuma thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mwea ĩrerutĩire gũthiĩ thĩinĩ wa police station ĩmwe kũmabuĩra o hamwe na kũmarugĩra. Na kuona kanitha na arũmĩrĩri yake maratindire thĩinĩ wa police station ĩno ya Thiba, mũtungatĩri wa kanitha nĩ atarĩirie gĩtũmi kĩnene gĩa kũrugĩra mbũtũ ĩno ya borithi o hamwe na gũtindania namo na kũmavuera. Njĩtagwo Bishop Panandi Njũgũna Kũng'ũ wa kanitha wa Joy Holy Trinity Ministry. Mũthenya wa ũmũthĩ tũ obici ya OCS gũkũ Thiba police station na nĩ tũgũkĩte nĩketha tũkorwo tũgĩikarania namo o kuma rũcinĩ, na acakĩra gĩtũmĩte tũke gũkũ nĩ tondũ kana kuonia bũrũri atĩ borithi nĩ andũ mabata mũno thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Nĩ tũkire twarĩanĩra namo, twanyuanĩra namo, tarĩ isara ya kuga atĩ nĩ mabata mũno, nĩmo matũgitagĩra mabinda marĩa twĩ toro, nĩmo matũrangagĩra rĩrĩa tũngĩgĩa thĩna o wothe. Nĩ tũmetaga Njovi mwena wa Kangai na ndĩngĩ Njovi ĩgũte andũ maitho. No nyende kwĩra andũ arĩa mararuga Njovi o matige, nĩ tondũ andũ arĩa marenderia nĩ ciana citũ, andũ arĩa marenderia nĩ andũ arĩa twĩtanĩtio namo. Na korwo no nginya andũ manyue Njovi, reke manyue Njovi ĩrĩa ĩrĩtũkĩire ithimi na kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire, ketha Njovi ĩtigatuĩke kwa mũndũ angĩnyua ĩtware mũtũrĩre wake ũgwati-inĩ. Cibu wa location ya Thiba nĩ arakorirwo akĩũria mũingĩ gũkorwo ũkĩnyitana na kamĩtĩ ya ũgitĩri gũkũ naguo mũingĩ ũgĩkenerera gũkorwo ũgĩikarania na mbũtũ ya borithi mũthenya wothe. Njĩtagwo Lea, nĩ cibu wa Thiba ihinda-inĩ rĩrĩ, no njũririe wananchi maitikire gũshirikiana na borithi na the ngao officers matupe information niketha tukakti ko information hiyo maundu makathi wega tukapata kumaigira security wega. Eciragia borithi matire thakame ĩrĩa ndune, thakame yao nĩ ya madoadoa, no ndacoka kuona thakame ya thigari nĩ ndune ota itu, na ndagĩciragia matiriaga mũkimo na nĩ marĩaga, ndeciragia matitanukaga nyama nĩ matanukaga. Rĩu ona ngahutia nguo ya mũborithi ngaigua wega, ngamuhutia ũguo ngaigua wega, na ndakiona kumbe askari ni mwanadamu. Nĩ ndikora rĩngĩ ona ndikorĩra gĩkari kĩu rĩngĩ. Riboti Inoro FM kuma thĩinĩ wa police station ĩno ya Thiba Mwea kaunti ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Tũgũtirihĩra kũ mwena wa Kĩrĩnyaga kũrĩa ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua amenereirie thirikari na mũno honge cia ũgitĩri nĩ gwĩtĩkĩria wendia na ũnyui wa njohi cia ndũgũgio ũrurumũke rĩngĩ matũũra-inĩ. Akĩaria na njĩra ya thimũ kũrĩa aikari itũra rĩa Kangai kũrĩa mwena wa Mwea kũhetũkĩra kũrĩa atongoria arĩa athure mwena ũcio, Rigathĩ augĩte nĩ kĩeha kuona andũ 17 nĩ matoririo nĩ njohi njũragani mweri-inĩ wa kerĩ mwaka mũthiru, na rĩu njohi ĩyo nĩ ĩrĩkĩtie gũcoka rĩngĩ kũrĩa andũ erĩ maramenyuire na maracoka kũra maitho. Araiga mangĩkahotithio kũmba thirikari mwaka wa 2027 nĩ magatigĩrĩra thĩna ũcio nĩ wahuka kaimana. Tondũ nĩndaigua nĩ mũcemanĩtie nĩ ũndũ wa atongoria acio gũka kũmũteithia, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njuge pole tondũ nderwo njohi ĩrĩa ndarinĩte nĩ ĩracokire nĩguo. Njohi ĩyo nĩ ndahũranĩte nayo na ngamĩnyita nĩ ũndũ wa kũnina andũ aitũ makĩnyita wĩra-inĩ nĩgetha njohi ĩcoke. Nĩ tũrathondekire kĩama gitũ, mweri wa gatano tũgũtangatha nĩkĩo kĩama gitũ kĩrĩa tũgathura andũ nakĩo, na wona tuoya thirikari njohi ya ibango nĩ tũkamĩnina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku.
Inoro FM niturakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataramu. Na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. Na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Maũndũ nĩ maritũ, nĩ ũrabatara kũhoreria ruo na thogora mũbacĩrĩre. Panadol Extra nĩ ciringi 15 tu na Panadol Advance nĩ ciringi 10 tu. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra, ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Uyu muturire urituhire mundu aratinda haicĩtie cukari ni stoko kunyiha, mwana ni arenda bithi, ndire ndirariha nyumba, riu mangwambĩrĩria naku. Mundu wa Ngai ni kwĩyaria, kihonia ndina kio kiriku. Cerera Eden Bridge Capital Limited uheo ngombo cia biacara. No ũndũ mwega ni ati mena honge 15 guothe bũrũri-inĩ. Eden Bridge Capital Limited ni maraheana ngombo na njoherera cia gĩcunjĩ gĩa thĩ kũrĩ ahũri a biacara na andũ kĩũmbe. Ningĩ mena ũtungata wa bid bonds, performance bonds ona advance payment guarantee. Ni turakuhe ngombo cia biacara cia kuma ciringi 5,000 nginyagia ciringi 50,000 na enterprise loans cia kuma ciringi 100,000 nginyagia ciringi 5,000,000. Ngombo ici no ciamũkĩre gwa kahinda gatakĩrĩte mathaa 6 na ningĩ twĩna nginyagia insurance cia ngari, medical na ingĩ nyingĩ. Nĩguo kwĩyandĩkithia ũtuĩke mũmemba, hũra *237#. Eden Bridge Capital Limited nĩ tũgũthikagĩrĩria na tũgakinyanĩria mabataro maku. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200ml na mbao kamata 200ml na grab a 200ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. No tuthiĩte wega nĩ twacokereria na rĩu tũgĩcokagĩrĩria twathiĩ moja kwa moja nginya kũrĩa kwa andũ metagwo Eden Bridge nĩgetha twarie na mũndũ haha tũrenda kũnengera ciringi 3,000. Hello. Yes. Wĩ mwega rũcinĩ? Mũno. Njĩtagwo Jeff Kuria, tũraria na Kennedy Disho. Jeff Kuria, yes. Yes, twĩna nyoka vya haha ta twĩre wĩkaga atĩa? Nyendagia nyama, ndutaga wĩra wa mbucĩrĩ. Ũrutaga wĩra wa mbucĩrĩ? Yes. Kũrĩa gwĩtagwo Thika town. Thika. Yes. Thika. Eden Bridge makũheire mbia cigana? Wama inafu. Makũheire mbia cigana? Zanka. Eden Bridge. Yeah. Eden Bridge. Mayaga ngiri 30. Ni. Acio nĩ andũ wega. Rĩu ngũkwĩraga nĩwe wahotana ciringi 3,000. Thĩinĩ wa thimũ yaku mũndũ ũgwĩtwo Kennedy Disho. Alright, thank you sana. Na ũgĩtinde wega. Thank you muno. Eden Bridge nĩ andũ wega mũno. Na tũtwarithanĩtie nao wega mũno. Ngwĩciria rĩu twĩhĩndĩte mwaka wa kĩndũ wa 3 kana wa 2. Kabisa, nĩ hega. Asante sana. Thank you brother. Tũraria horo wĩgiĩ Eden Bridge na Eden Bridge makoretwo magĩkũhe mweke wa gũkorwo kĩona ngombo narua na mĩtũkĩ, no makoragĩra maũndũ maku ma insurance mũthikĩrĩria, ũngĩenda mbia cia narua na mĩtũkĩ we wĩbange. Na nĩkĩo tũkwenda gũkũnengereria namba haha, thiĩ kũrĩa wandĩke kiugo Eden, EDEN, ũtũme kũrĩ 23358. Ningĩ no hũre namba ĩno 0701 848484 na no macerere mũthikĩrĩria. Nĩngwĩrire o hau kabere atĩ makũrũmbũĩtie na njĩra njega. Ũngĩenda mbeca na logbook yaku nĩ ũgũteithĩka we mũrutani mũthikĩrĩria. Tũraria horo wĩgiĩ bid bonds, performance bonds, APG na maũndũ megiĩ insurance, na tũkũrũmbũĩtie na njĩra njega kuma ciringi 2,000 nginya ciringi 50,000. Tunyue thota. Ona nĩ ndĩrenda rĩu tunyue nĩ tondũ nĩ tũgũcemania na arata rĩu nĩ twarĩkia kĩbarũa, koguo nĩ kũrĩ andũ maumĩrĩtie mbere
kwe mundu gukite thoko already ni arikitie kugura indo ciake ikarite handu auga anyue kindu gia kumwikira hinya na riu nikio turenda kumuhe kanya gaka atuike ate we ni egukorwo akihuruka riu we wibange ni tondu riu ndukiahio kwina kwanyu kana ni kiothiki kana hau urongi taingira uge urenda Pepsi ni kinyuo kiega na ni kinyuo gia gugucanjamura kinyuo gigutuma onawe ngoro yaku eigwe igenu na nikio tukwenda kaingi guikara tugikwiraga uhoro wa akunywa kinyuo kiega kirore kihitukie na kina mucamo mwega muno riu haria turi rucini rwa muthi turaugire wanyota tukauga ni kuria gwa Pepsi tukwiraga make it a Pepsi moment nigetha ndukae gutuika ati we ni watigwo kwamite na hatiri rutanga jamuthikiriria na ni ndathie kuria gwa Kafu ni makoragwo marumbuitie mundu wothe wifangite wega na nikio tungienda gukuririkania ati riu no hote gukorwo ugika shopping yaku we gwaku office we gwaku mucii kana ukoragwo we mundu wendete thimu tech savvy no wike ordering kana wike online ordering na delivery ta imagine we muciari we mundu rutaga wira kundu busy urafatara o gukorwo we na Carrefour application thini wa thimu yaku ku download Carrefour application thini wa thimu yaku uguthi kwa Google Play Store kana kwa App Store o download Carrefour application na warikia kume download hatiri undu shiringi 3 e-voucher ne gukorwo kinengerwo undu ura wina fata ni kugura groceries ni kugura indo cia nyumba ni machine cia guthambia nguo ni ma TVs wina Carrefour app muthikiriria ni urumbuitio wega ni andu a Carrefour muikari wa Keno na Noiru wewe ona weka shopping yaku no tumenyithira guikarite na ningi ona weka shopping yaku tumenyithie kwetukira 22989 ukorwo download tenegetha tuone experience yaku yahanaga atia wina Carrefour application uteithike muikari wa Limuru town wa Yakiwe Zambezi Kikuyu Githeria Gitengera Rwaina Juja we mundu na rubuitio na njira njega no gutiri sharehe ikoragwo etari sharehe utari na morning dew kuma kuria gwa Pepsi moment rucini uta imagine gutinda muthenya mugima ni uguthie na arata muriera nje thutha wa gutinda mwihurithanĩtie muthenya mugima thutha wa gutinda mwikuria gikomba marigiti ugikua mirigo ukirengenagio anga ni uranyendeirie anga itina kinya anga murigo ni ukinyire ta imagine mundu utindite kuria mwena wa gikomba ni egwititie indo kuria gicagi riu arahura thimu mwiha ni tukwamire mugunda mwinyandarwa kabici ni ciumire aikaria marigiti riu maroria ni gugucoka guikare atia akarakara kaigwa ai riu wehoreria mwiri na ni tondu wa energy yothe urabatara gukorwo ugitwika ati ni wahuthira we riu thiwitie Mountain Dew ino kuma kuria kwa andu megwitwo Pepsi na Mirinda ni inyuo njega kwa njega kini kia energy maundu maku magire muthenya utinda we mwega uriganirwo ni mathina hapa ndio tunakwambia wewe jipange kuria kwa Mountain Dew ukunywa kinyuo ngoro igwe wega mwiri ucajamuke ona ugie na energy ya gutinda muthenya mugima ndukae kwihe stress were uthiwetie morning kana Mountain Dew yaku na ni ugukorwo wibangite niguo tungienda muthikiriria hatiri undu tanga muthenya wa umuthi ari muthenya wa Thursday tumitaga TBT ona tukirikagire na turi kunegereria shiringi ngiri iginenge shiringi ngiri 100,200,300 igira kwa M-Pesa paybill number namba ni 525241 account name ni Kiugo Inoro amount ni shiringi 100 na ni hitukene BCLB license number 241 muthikiriria ni wiguite tukiaria ciegie Carrefour kana Carrefour o haria ungimeta muthikiriria riu ni makoretwo magikuhe mweke wa gwika shopping wikarite gwaku nyumba kana wikarite gwaku office gwika shopping ni kuhuthitio na njira njega muno tamenya ugwitia kire urenda ni indo fresh ni indo cia nyumba ni washing machines ni TV urio haria uri ta imagine atiriu indo icio iragukinyira moja kwa moja wenda mashuka wenda mirengeti wenda ikodoro wenda miuto kana pillows urareherwo either gwaku mucii kana ukareherwo gwaku office muikari wa Ruiru na Keno tamenya ni marikitie gukinya na ndagika cia gukurehera ni ndagika ire tugaga ndagika nyihitie wenda gwika shopping narua na mituki na o haria hothe ungikorwo ri download Carrefour application thiini wa Google Play Store or na App Store na ni ukuhota gukorwo giteithika na njira njega riu ningi ugika shopping wiri Muru town no ureherwo Wayakiwe Gikuyu Githeria Gitengera Rwai Juja kuni urareherwo moja kwa moja na nikio turenda wona warikia gwika shopping yaku ri utwire experience nigetha na ithu tukorwo tugikurumbuya na njira iria njega no tutingikiuma haha utakinyanirie meririria maku magukorwo wina besha makiria
mbeca cia kuhingura maundu maria mothe ungikorwo winamo ni karuni woe turenda gukorwo kiriha mbeca ni hinda riega ria gukorwo gika maundu macio moja kwa moja. Oya thimu yaku wigurire voucher. Kugura voucher ni kwega ni tondu mwathani ni arakwira uhingure maitho wone kiria ki mbere yaku iracuria ramuria maitho ramuria macho mwenyewe na wambia bingu iwachirie baraka zako. Nirenda mbeca cia naihenya ni wetereire ihinda iraya hari handu ukoretwo kwamite na ukariguka guthiaga atia maithori mau mothe urarera wina matingituika tu o kugia na kihonia. Tareke twambe tugubange na kindu gigwitwo Rembesha Maisha wikare we mundu mwega. Oya thimu yaku ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 account name ni kiugo Inoro winuke na kimajika kiu kia besha maundu makoro mari mega. Wenda maundu magire ingira kwa M-Pesa paybill number 525241 na maundu ni megukoro makiagirite wega. Reke njoke kwa Kafu ndagikeno nigetha tukaribithie mugore wa Karuiro. Kafu riu ni makoretwo makiarira muikari wa Keno orodu mwana Ruiro. Undu uria mwega ni ati ugitua gwika shopping yaku wende kugura indo cia nyumba wende kugura groceries ni spinach ni yogurt ni indo cia kuhuthirwo gwa kumucia indo cia naihenya ageni ni mokire marenda matumbi ni marenda sausage hapa na pale urari guru gwika shopping wikuna niguo guthie shopping rigi kurihagira mundu githina ta imagine nyokafi wenda gwika shopping ya vegetables utensils beddings orodo na washing machines na TV wina Kafu application urarehero indo icio nginya hau haku nyumba ta imagine muikari wa Ruiro na kuria kurigiceiria we murubuye na Keno urarehero indo ciaku narua na mituki tatwira experience yaku ya gwika shopping online ukihuthira Kafu app agikorwo ndwiri no ku download Kafu app wa download Kafu app hatiri rutanganja wene ukohota gukorwo giteithika muikari wa Limuru Wayakiwe Gikuyu Githeria Gitengera Rwai Juja agikorwo no wende gukorwo ukihuthiria gwika shopping download Kafu application kuria kwa Google Play Store kana kwa App Store muthikiriria na tukunegererie kindu gigwitwo e-voucher kuma kuria gwa Kafu no gutwira ndirekire shopping yako ya indo cia fresh kana indo cia nyumba kana TV kana washing machine kana cooking cooker ni wagurire cooking cooker na wagura cooking cooker hatiri ndungi iragukinyira experience irahana gatia na ithu tugutuge na e-voucher ya shiringi ngiri cigana cash money. I'm telling you kuni gwa Carrefour na ithuĩ tukuririkania ati mbeca ithuĩ tukiri nacio mugure agioka gututwara iharo-ini ni tukwenda we ukorwo onawe ukiona mbeca cia shopping riu turario horo wa back to school mwarimu ndaraigua ndu ona ni ndona ningi no twandikirwo grupu-ini ati kumbukeni shule ni next week riu muciari ni ndiramenya we ureita kamucemanio koria riu gugucoka guikare atia guguikara uria gwagiriire ni tondu we ni ugukorwo bifangite na maundu maku mothe ni mekwagirira guku kwa Inoro to ya thimu ingira kwa M-Pesa pay bill number ikira 525241 ne 525241 account name kiugo Inoro ciringi 100 ithuereke tugwethe nigetha tugutuge maundu maku makorwo makiagira bas na maundu maku makiagagira no gucokio ro hanini hari handu metagwo Eden Bridge Capital acio makoretwo makihena ngombo kuri arutani ahuria biashara andu ara marenda maundu ma asset finance ahuria biashara nini na no hote gukorokia mukiraroni rwaku ona wena logbook no uteithike kuri wewe wendaga maundu megie kurugamirwo kibesha bid bonds performance bonds APG na maundu megie insurance ni uramukira ginya shiringi 50 iria nini muno kanura nini muno rurwa shiringi 2 hinya *237# gina utume SMS kuri namba 23358 reke mundu gwitwo mugore nake akinya moja kwa moja nigetha kuma hau tucemanie baadaye tugikurikanagia horo wigie money shiringi 100 rimwe shiringi 200 turari horo wigie shiringi 500 gura voucher kuria kwa M-Pesa paybill number 525241 ikara munene kara kamuira mware wa ithe bitu ahingurite ka hapa bwana acha hapa bwana riu nitwekaga nyamu yetagwo riri screen test guku kwa TV urorwo wagiriru no kinyaniru wa uthio waku wa thauti riu ri gukioneka muiritu waumite na we thauti ni voice screen ni uthio ndoda kiuga atiriri maroraga uthio yes makaro thauti makaro indo ciothe riu ri hari muiritu waumite Daystar University ari chairman agachialed wa CU ari mundu wendete ngai muno riu ri agikinya riu niwe nene show yari ya TV ya gospel yokaga kura Citizen ina ruwekagwo de butubia wa yes
mutumia ucio agikihura ruboro kihura wega muno ruboro wega akiuga sasa imefika wakati mwingine wa kwenda moja kwa moja kumuona Yesu Kristo. Adora wote moja kwa moja kwa njia iliyofaa, twende tukasikutane na Yesu Kristo, na kwa njia ya upole na unyenyekevu tunafunga macho yetu na nyuso sasa ya wewe adhiria tutoa kwa Yesu kwa moja kadija ya afro asoka kiugatirire tupumzike kwa njia ya upole tuhore na njia Ndio yale yako hapo hizo ndiye ndashoka. Ndiye ndashoka rege kwa. Ationgile moja kwa moja Yesu ndio sisi tunakuja. Tunaona Yerusalemu ikifunguka. Kwa njia ya upole na unyenyekevu tunakuja kwako vile tulivyo. Ndivyo baba, tupokee salama. Ndio haule taruboro kwa jahabu hype. Achoke akichokia Ruthi. Akali akahora. Akogo edari na ripoti taru ya maundu maria maragio. Ndonete maundu maingi. Ndaiguite ati uri ari andu mowaine na maboss. Kucia riu na ndie ndamuona handu hindi iyo ingi. Ndakuhea wira TV. Oni ukoretwo giperus. Ni nyingi. Ndari ho. Ni titha ici turari horo wa 2010. Ndukiwe we ukiria guku no wetiritie nderi na magogo. We uhituke tongi. Ndi ndagikithagia interview. Riu ri. Ketaba tuthobero na mwiri tu cina ndikani na weso na nigwa bila gwicokania na kabura na kega bila ngibere ya ngai no kinya wesoka ngai nege na ndakomago ona gwicia bite guthoma ibuku gacemaga ugitonya nyumba-ini ya ngai mwaka mundu wa Nyandarua ni uracokire gicagi anga ni kwega kadurari gicagi tukanye ugo ugatukanya ginya gicagi muthenya mweka na iri wikati ni undu wa ni sawa karibu sana na ku gutiri undu ungi no mucio tu binotana na maundu makiri mega alright riu andu Arsenal tu sawa na ndakwira tiriri ngucokera ringi Arsenal yathaka ikainuka etari onaki ginya UCL ikainuka etari onaki twathaka koguo turathakire ira asa na ithiru ningi mutirauga murenda mwithiti yue gutire tuhurimone Kristo tuhure PSG na Barcelona bure sana hiyo timu. I'm not happy. No Real ndiri yatuhura thiini wa history ndiri yatuhura not even a single day. Borussia yes, Bayern Munich yes, Barcelona yes, Real Madrid never ever. Na riu murakiugaga gutire muragiukite mikereka ciothe cieri gutire ndonire mundu ucio akiuri horo wigie focus yake ya Champions League tukuma uguo mayu kidogo mayu media gikoro ni mukirogota igiri na riu ithuĩ tũrĩegega riu Man U ri sema ni ona tutiraria tondu riu nona Manchester United akirafu kia Murang'a Seal Murang'a ri shabiki wa irafu cieri Murang'a Seal ri Murang'a Seal management, that is the only problem we have, is the management of that team. Coaching kana management Murang'a Seal thina wao ni management micromanaging period hapo ndipo kishida ya chairman yero oguo ero atiriri ahe mundu wira ri akamuhe wira akaruta wira tiga gutinda akarekwo rute wira riu ri wonaga njogu etagwo njogu ni arahetwo wira niguo ni arahetwo wira riu ugacoka muhe coach ungi uhetwo wira ugacoka kona njogu technical bench ithi ndathire wira ndatigire wira kirafu na ugi support riu ni mundu no anyitwo ni githina kiuru muno gu support riu timu iyo makireregitwo and the way they were doing well na the season ikiambiriria o ino turi mari top of the table. Imagine gucenio ta wiki ta 4 kana 5 uguo micro managing oguo turigo that ni memenyerere tutigatuke ta andu ara na kuria dira vera thoma mathako bali agikia nginya moko mena coach Netuva wa mathako
Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-ini na ni the Super Lady mugure wa Karuiro. Githurano kamiti-ini ya bururi ya mathako ya NOC niyo National Olympic Committee na kira kirabangitwo gutabanio muthi guku Nairobi ni gikanjitwo ni igoti-ini rigie gutuithania macira ma mathako ria Sports Dispute Tribunal ari mathaa manini mbere ya mihang'o iyo kuhanika. Muikarigiti wa SDT Jerry Onyango itua riake hwae ni etikiritie mucemanio wa oro mwaka wa NOC guthie na mbere guku githurano kiu gigitiririo nginyagia cira uria handitwo ni ciama 14 cia mathako bururi-ini ukorwo ugituithanio. Ciama ici irenda guthathaurwo kwa watho wigie ithurano ici wa kamiti ya NOC rodumwe na uria wa mwaka uyu wa 2025. Vice President na bemwe kaida-ini gaka Shadrack Maluki na mwandiki mukaru Francis Mutuku nio maramereria matagitirwo kia president akira gikoretwo kinyitirirwo ni Paul Teragat handu-ini ha miaka 8. Nake kocha munene wa kirabu kia Gonya kia Menengai Oilers Gibson Wero augite riu nimeharirie kuigana kung'ethanira na kirabu kia Kabras Sugar riria irabu iceri igacemania weekend ino akorurira gikombe kia Betika Enterprise Cup igithakirwo kirau-ini kia SK Showground mucini wa Naikuru Jumamothi ino. Irabu ici iracemania ringi guthimana icoka thutha wa Kabras kuhura Oilers Betika-ini 4 cia ligi ya Kenya Cup. Mwandiki witu Wero wa Mwangi ni wori na riboti ino kuma kaunti-ini ya Kiambu. None whatsoever. Everyone is available for selection, so it's touch and go. Yeah, so all the players that were available in the final, apart from one who's with the under 20, everyone else is available for selection. Wero augite athaki eri no marathakira timu ya bururi ya athaki aria mari thi wa miaka 20 Betika-ini cia Bathers bururi-ini wa Namibia. So when you play an experienced side like Kabras and they have quality players, you have to make sure that you keep the score for about 15 points. When you leave such a huge margin with a quality side like Kabras, then it becomes hard to make sure that you're able to recover. So for us, is to make sure that we keep the score ticking. It's either we are within a score or we stretch the lead and get off the block score. No ona gukiri uguo augite ari na hao ni undu wa Kabras aria mari na ucamba wa kuyukia gikombe kia Enterprise Cup thegia gukihotana maita mana. Just making sure that we physically are ready and making sure that we work on areas that did not go well in the finals. Making sure that our strategies are up to where they need to be, and our discipline, especially, what we want to make sure we rectify. And just make sure that we concentrate for 80 minutes. Handu-ini ha metha ya tufa mathako nie njitagwo Wero wa Mwangi. Na koja wa bururi bao igire cia muthaki Luka Jovic na imwe ya Tijan Raiders nicio yotithitie timu ya AC Milan kuingira finals ya Betika cia Italian Cup thutha wa kwanura Inter Milan na wingi wa bao 4-1. Uhotani uyu ukihigiriria Inter gukorwo makimatha ikombe 4 akimera giki iria muthia makihota gwika ugwo ari mwaka wa 2010 rungu rwa coach Jose Mourinho kuria macangararia ligi-ini cia Serie A rodumwe na Champions League. Imwana ici cia Sergio Conceição riu magatungana na kuhibitanya ki final-ini ya mweri ukite mwena wa Rome na muhotani gatagati ka Bologna na Empoli. Na muthia coach wa Arsenal Mikel Arteta nionanite kwagagio ni draw ya bao 2-2 hwai magithaka na timu ya Crystal Palace ligi-ini ya APL akiuga itanya ria keri rari makoro makiyukio hotani ngucanio-ini ino akumahe mayo mbere ya ikireka ria mbere ria semi finals ligi-ini ya UEFA Champions akuria marinagia thina kirabu gia Paris Saint-Germain. Arsenal na aria mari thutha wa Liverpool na pointi 12 mwihoko wao kumatha gikombe kia ligi nene Ngeretha wakinyire muthia ciumia thiagu riu makirongororia gucangara ligi-ini ya irabu nguthi Ruraya aria muthia kuingira ikireka aria semis ari mwaka wa 2009. Liverpool na aria makanyita ugeni Tottenham Hotspur weekend ukite muthenya wa Sunday kiaru-ini kia Anfield magutha magakorwo mari njorua cia kimera giki kia ligi ya APL. Bamba mwana michezo ugo nigo iharo-ini gutari njeta the Super Lady mugure wa Karuiro. Netuva wa mathako na Noro FM. Mataro megi ugitiri no uhuthiri mwega wa barabara ukireherwo ni Inoro FM. Uhuthiri wa thimu riria uratwarithia ngari ni ugwati munene. Ona gikuyu igire muruga igiri ndakage mwe gucura. Koguo riria urahuthira thimu ugitwarithia ngari hena mweke munene muno wakue wa kuhingisha atwarithia ria ngia ngari na ni undu muhuthu muno wikori ukirehe mutino. Matereba maingi meciragia ni thigari marakenia riria merwo matikahuthire thimu magitwarithia ngari, makariganirwo ati ni mioyo yao marahonokia na ya ahuthiri aria angi a barabara. Tigana na thimu riria uratwarithia ngari
ngari witheme mutino. We ndereba ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mutino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inooro FM. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Inooro nĩ stesheni yakwa ya maisha. Inooro igoro no irashina mũhu. Inooro nĩ ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria harĩa hothe ũratũthikĩrĩria ũrĩ. It's on Thursday, pesa iko tuko nayo mũthoni tulia egwo goikaraga no kirore rĩu twatia ndagĩka 15 cia kwĩrana thiĩ na wega tigwo na wega nĩguo maũndũ makorwo makĩrĩ mega. We ũkwamĩte kũ kaũndũ karĩa ũngĩenda gũkorwo ũkĩhingĩrio nĩ karĩkũ? Rĩu nĩkĩo tũrenda we woe kanya gaka ũingĩre thimũ-inĩ yaku, ũingĩre kwa M-Pesa pay bill number wĩkĩre 525241 525241 wĩkĩre kiugo Inooro tũma ciringi 100 ithuĩ tũgũkorwo tũgĩkũnengereria mbeca thutha kahinda gatarĩ kũraya. Getomi Bethsheba nara kueta mwana wa Daudi kohida geshana kona ruoro ihetiare mothamaki no gaida nyororagio ni mudhuduria wamethuguda megorodheinie tazama mwana wa Daudi datorire moyo na nyoba yake yaninanaga na roho rwajora dana munya munyo na garifarifo gomithiorio waine duke wako huka dana munya munyo na garifarifo gomithiorio waine duke wako huka wana mogwemi arorereirie moyo wakwa Ngai kinyaga mbere ugathika marima marĩa nyenjeirwo mwena na mwena tuthore ithima cia thayũ ngoro-inĩ tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai. Thigari cia Herode cionekire ikĩũrũra matũra-inĩ gethana na gakenge mwathani ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Mariamu thutha wa mĩaka 2 Herode ũragithia tũhĩ tuothe thakame yaitangĩka gethana na muoyo wa mũthamaki no Ngai nĩahithaga ratake ngona mũraika Gaburieli atũire wĩra-inĩ Abrahama na dudu ciarĩa mahitaga muoyo ũyũ tekaro irigo romwaki Ngai reke tũgacĩre dana munya munyo na garifarifo gomithiorio waine duke wako huka dana munya munyo na garifarifo gomithiorio waine duke wako huka wana mogwemi arorereirie moyo wakwa Ngai kinyaga mbere ugathika marima marĩa nyenjeirwo mwena na mwena tuthore ithima cia thayũ ngoro-inĩ tũgũtheremera werũ-inĩ ũyũ tondũ wĩ Ngai.
gĩkuo Suraimani atwashira mwana we moyo atoranio icunjĩ igĩrĩ ruona kĩgire kosho yorire ngoro-inĩ ya nyina mũciari no Ngai rigita ngoro yakwa we ohonagia arĩa hinyaru kũhaironda ciao irathimo iria ndeheire thogora na ruo rũingĩ igitagĩra ndigacenjanĩrio na mwana ũtarĩ muoyo na munyamunyo na garifarifo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũhuka yana munyamunyo na garifarifo gomithio riũa-inĩ nduĩke wa kũmunyamunyo nĩ tũmunyĩtwo ona tũkomithio riũa-inĩ nĩgetha tũtuĩke kũhuka ona nĩ metanĩte mĩcemanio na magathondeka maruga nĩgetha moke matwĩrorere atĩ nĩ tondũ nĩ tũkũhuka no nawe Ngai witũ tondũ nĩwe mũtuthũri wa ithima werũ-inĩ o kũu mahiga-inĩ o kũu kũroneka gũtarĩ na muoyo ũgoka ũgathondeka muoyo na ithuĩ nĩkĩo tũgũtũra tondũ wĩ Ngai mĩhuko itũ ĩmunyĩtwo ĩkaribaribwo biacara citũ maribaribire ciothe ũrĩmi witũ mararaga makĩhatana na ithuĩ nĩgetha mathiĩ makawanange no nake Ngai rĩ ũmũthĩ arĩ Thursday we nawe ũraigua to munyamunyĩtwo ũraigua maũndũ maku nĩ maritũhĩte we ũraigua to kinyĩte mũthia we ũraigua to tiganĩirio ĩtĩkĩra na niĩ ngwĩre atĩ kũmunyamunywo ti kuga atĩ nĩ kũhuka nĩ tondũ maũndũ maku mothe no mekwagĩra good morning kwa M-Pesa pay bill number ĩkĩra 525241 account name twĩkĩraga kiugo Inoro tũma ciringi 100 nĩgetha we ũkorwo ũgĩtuĩka atĩ we ũmwe wa arĩa megũkorwo makĩrĩ mweke-inĩ wa kũneo mbeca ndagĩka nĩ icio ithano ciatigana nĩgetha Wakarende and Man makorwo makĩingĩra no reke twambe twarie cia kũrĩa gwa Syngenta atĩrĩrĩ nĩwĩiguĩte cia Orondis Ultra ĩno nĩ ndawa ĩrĩa ĩgitagĩra nyanya ciaku kumana na mĩrimũ ta down mildew late blight ũgatuĩka atĩ rĩu we nĩ tũmaga nyanya igĩe makanyakanya na mathangũ-inĩ magatuĩka matingĩhota gũthondeka irio honge-inĩ ciayo ĩgakorwo ĩna mathĩna macio oro ũndũ ũmwe na kĩro-inĩ kĩayo na matunda makiuma rĩ rĩu ĩkoneka rĩu ona ndĩngĩenda kũgucĩrĩria maitho ona ũngĩgĩtwara atĩa thoko nyanya ciaku cihũire ironda no kũgũra nĩkĩo tũrakwĩra ũhoro wa Orondis Ultra kuma gwa Syngenta ndawa ya Orondis Ultra no ndĩthambagio nĩ maĩ ma mbura thutha wa kũhuhĩrwo mũmera-inĩ koguo nĩ kuge gũkũhe service no tungata na nyite wega ũngĩetha nyanya yaku na kana ũgethe nyanya yaku thikũ iria irabatara rĩ nona ithatũ thutha wa kũhuhĩra Orondis Ultra ĩgũkorwo safe koguo no kĩmĩtwara thoko ndũrĩ na guoya kana ũcuke nĩ tondũ ĩthondeketwo ũndũ atĩ thutha wa thikũ ithatũ ĩgũkorwo ĩngĩtuĩka netwarwo thoko hũthĩra mililita 8 harĩ lita 20 cia maĩ bombo ya kwĩkĩra mililita 8 cia Orondis Ultra na nĩ ĩgũcoka ĩtuĩke atĩ nĩ ya kũrehera maumĩrĩra Orondis Ultra mapato safi deal power nĩ ũndũ wa magetha maingĩ na magetha hũthĩra ndawa cia Miravis Duo Orodome na Orondis hamwe na Ridomil Gold cagũra Miravis Duo na Orondis Ultra kĩmera-inĩ gĩkĩ ũgĩtĩkĩre nĩgetha ũkĩre mĩmera yaku wone magetha mega na baita nene nĩ kuma kũrĩa gwa Syngenta maũndũ makĩrĩ mega niĩ rĩu ndĩrenda gũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ mega ma watu wa wamefika hamujambo koherethu ithano rĩ mũhari wa gatatũ rĩ yes sister urauga nĩguo tondu uingi wa mihango utumaga mundu arote nĩguo mwari wa ithe na uingi wa ndeto wonanagia ati ni kĩrimũ kĩraria cokera ciugo icio nĩgetha ũtwĩre kĩrĩa gĩatũma ciuge koherethu ithano ũguo na candele ni wa roho thoma ndera Ngai anyonie kiugo gĩake anjĩrĩrie nĩguo tũtacokera kiugo ciugo mũhunjia cokera ciugo koherethu ithano muhari wa gatatũ nĩguo tondu uingi wa mihango utumaga mundu arote na uingi wa ndeto wonanagia ati ni kĩrimũ kĩraria nĩguo tarĩwe wĩingĩ wa mĩhango tarĩwe na tũrora ndwara ciaku cika nĩ ciugĩte irio kĩhango ruthi wa karĩte twakwa ugaga na ciugo iratwarana na ũthingu wake atĩ ndio njambe kĩmũruta
abothomithio nikio kana hii nikio Ngai akwariria tukikarira agare ndeto oici athoma maundu mau wathoma ri mwaru wa ithe witu ni maronania we muthire waku na Ngai ni maronania niki wa miario watuika no uraria atirimo nikio turauga atiriri ni urona hihi weta ukoretwo ugithiuria kubataraini ni hami hango ndizawa hami ario ganyiha ni horanyiha wega waku tageria guthondeka nigetha tondu maundu ma mothe ri mokaga me hamwe. Good morning ni mwaroka na ithuĩ ni twarekia we are fine mano ni giguthira in the name of Jesus. Nwe ningi ndungigithie gugitega homo coke ukupite kiroga magia moyo mararaja atiriri mwaru wa ithe witu ona ngi nĩguo nĩ kũrĩ mehia ma rũtũrĩko tarĩu we nĩ ũtũrĩka ruthu ndũrĩ ndũgaikara ona wĩtagwo ruthu matore wa mandĩko tukuohere no ruthu wa mandĩko arĩ mũcanuku tamaka nĩonete no nĩ mamu wao mathaini no nĩwe warĩ wa mũcanuku no amuraga mwana wani amwĩre wĩthambe wĩhake tũmaguta wĩharĩrie ũtukũ harĩa mũthamaki mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa rĩkoma rĩ wethiĩ wĩtindĩre hau magũrũ okĩra rũcinĩ rĩ gaka-rĩ Mona bonire duda Nchugi atena nieti njambanda kona na maino Kanyitereire na duda konyitete siende Ike novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Ndona gatari roto Tingi amenyire tiga ndonire nguo ciaku Matigari mambagitiria waotherete Noka inoko kenungaga tatairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Kayewe shiragio kondiga Ronji onongero temidie higaine Kaiwangesaya nege ya kulia kana konyo Onoru garendo kaiwange weta undeili Chungi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Novio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Irere anda toirengo etago ende Kweli kagereria mwana kendo kanige Tarata kwa mona gakae wangorokirie Kidendo irenduereire kama hona ndimenye Nchugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siende Ike novio ninge moshirie na oge
thenge ona wamethambia no irinunga njugi atena ni atinjambanda kuona na maitho wenyitereire na thutha kunyitete ciande ikeno vio ninge mushiria na oge thenge ona wamethambia no irinunga etagwo Joy wa Macharia ruru etagwo Tijaba thaa inya cia rucini twambe tuingire methirite mohoro twamukire maya ma thaa inya. Nĩ harĩ njĩra njerũ ya kũdeposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity. Deposit mbeca thĩinĩ wa akaunti ya Equity na ihenya makĩria wĩna macini ya Equity Cash Deposit. No deposit makĩria ma ciringi mirioni 2 o mũthenya na mbeca nĩ ironekana akaunti-inĩ hau. Equity mena makĩria ma macini 100 cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-inĩ iria njagũre cia Equity guothe bũrũri-inĩ. Equity, you are listening, caring partner. Inoro Roshine. Roshine rwega uri mucine wotugi notana Inoro FM ni ithaa ria thaa inya na ngumenyithie mamwe ma mohoro maria turarumanira namo ithaa-ini riri tukwambiriria guku mucii munene wa Nairobi kuria thirikari kuhetukira kuri minister wa githomo Julius Migos Ogamba yaroka guthagania kigomano gia kibururi gia gucirira mutaratara mweru wa githomo wa CBC. Mĩhang'o ĩno ĩrahanĩka nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya KICC gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Ndũmĩrĩri-inĩ yake Minister Migos agĩtĩtĩrithia mũrũgamo wa thirikari kũrĩ arutani anene na arũgamĩrĩria mathukuru ma mũingĩ ma secondary na ma mũthingi, akiuga nĩ mũgarũ na watho kũrigĩrĩria maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCP kana gĩa KCSE ma mũrutwo igũrũ rĩa gũkorwo atarĩkĩtie kũrĩha bithi. Oigĩte thirikari nĩ gũthiĩ na mbere kũmũrĩka arĩa maracukĩrwo mahĩtia macio na manyitĩkana maherithio kũringana na watho. Holding the certificate is first illegal, it is unfair, and it is not good and is not fair for the children because you are punishing them. Kwa sababu kuna mali zingine hiyo certificate inahitajika na mtoto aziende. So ndio tukasema please release the certificates. Na saa hizi naendelea kuomba walimu release the certificates of the children. Otherwise unajua pia sheria ni msumeno na kata both ways. Inaweza shika nyinyi vibaya. Kwa sababu pale kwa kitabu si ati ni kitu haiko. Pale kwa section 10 subsection 1B no institution is allowed to withhold the certificate of us. Tugitigana no horo cio wigie githomo tuthie kuria okana tugitiga turi horo-ini wigie githomo tuthie kuria mwena wa Murang'a kuria arutani anene 11 a mathukuru ma secondary na maria mandikithirie maumirira mega maigeranio cia kirathi gia form 4 KCSE marĩkĩtie kũrũgamirwo thabarĩ gũthiĩ Dubai bũrũri-inĩ wa Kiarabu wa UAE hamwe na Malaysia. Nĩ mũbango ũrũgamĩrĩirwo na wabici ya kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra rungu rwa mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro nĩguo gũkũrana itemi rĩa arutani acio harĩ kwarahũra gĩthomo. Mwandĩki rũgongo rwa kũrĩa Murang'a nĩ Victor Kinuthia. Rĩtwa rĩakwa nĩ Consolata wa Njirũ wa Ndung'u, Principal Maragi Secondary School. Gũtirĩ mũciari wĩna reason ya kwaga gũthomithia mwana, mũciari akĩrĩhaga ngiri ĩmwe per term, na gũtirĩ na mũrutwo wĩna reason ya kwaga gũthiĩ cukuru. That opportunity people should take advantage of it. Mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro arĩhĩire arutani aya 11 thabarĩ ya gũthiĩ bũrũri-inĩ wa Dubai na Malaysia kũhurũka na oho gũthoma makĩria ciĩgiĩ mũtaratara wa mathomo marĩa mabũrũri maya mahũthagĩra. Tania mwa marauga
kuga matinakoma riu tutikomete ona ni nguga hakwa gukagira utuku ngiraga thaa ni tondu ni nyuma very excited guka wega riu ni twathie riu kana arimu amwe matakomete kiumia giki ni undu wa gwicũranio kuma riria gwatangathirwo ni marathie na ni waya murona haha amwe makenete muno amwe matiretikagia no ruo nao ni metikia riria maraheirwo tigiti cia ndege tugacokeria mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho ni tondu ni atumite githomo gia kiharu gikorwo gikigacira na njira nene muno na agakihota gwikira motisha principles na arutani aria angi tondu tari uhoro uyu wa kumatwara Dubai na Malaysia ni undu tari woneka ringi na ucio niguo undu uratuma kukagia maumirira mega thukuru-ini citu cia ndi cia kiharu. Gabriel Kamau murutani wa sekondari ya Mukango ni umwe rathie bururi-ini wa Malaysia amu thukuru wa Mukango niguo koretwo gitwara arutwo aria ingi university mwaka muthiru magitwara arutwo 26 10 marathie Dubai na ni ndirathie Malaysia. Tukiaraniria nao kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta maiyuirwo ni gikeno maugite meguthie na mbere gucokia riri wa thukuru cia ndi amu gutire kundu murutwo atangithoma na hituke na Joseph Garuya ni murutani munene wa Fithuramji na tukerona thukuru iria ingĩ nacio magerie muno nigetha riri tuteithie mwana wa Kiharu na mwana wa Murang'a in general. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinothia. Tuthie Beijing kuria mutongoria wa bururi Mugathe William Ruto riu arĩkĩtie kwamũkĩrwo na kũnyitwo ũgeni ni mũrune wa China Xi Jinping mucini munene wa Beijing amũkĩrirwo na njĩra ya gĩtĩo agithaithirwo ni mbirarũ cia bururi ucio na gucoka kurathukirio mishinga 21 rĩera-inĩ arĩ kĩonereria icera rĩake rĩa gĩthirikari nĩ rĩkũrĩkanĩte. Atongoria acio na ujumbe wao ni macokire kũgĩa na gĩikaro gĩa keheri magĩcirĩra maũndũ megiĩ ũnyitanĩri gatagatĩ ga Kenya na bururi ucio wa gĩtarũ kĩa Asia hamwe na atongoria a gĩthirikari arĩa marĩ ujumbe-inĩ wa Ruto na minista wa maũndũ ma nja ya bururi Musalia Mudavadi murunawe wa maũndũ megiĩ thitima na hinya wa kũhũthĩka James Opiyo Wandayi na Lee Kinyanjui wa wonjoria wĩigithia oro hamwe na iganda gatagatĩ-inĩ ka angĩ. Na kwa kuria mwena wa Kirinyaga uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua ni amenereirie thirikari iguru ria gucokereria na mururumo munene kwa wendia na unyui wa njohi cia ndugugio gicigo-ini gia Kirima-ini. Akeria na njira ya thimu na ikaria kuria Kangai Mwea kuhitukira kuria atongoria ria thure Rigathi igite thirikari kuna ni igondereire wira-ini. Mĩario yake iroka thutha wa andu eri gutumumara kumana na unyui wa njohi cia ndugugio itura-ini oro riu kuria andu 17 kuri mweri wa keri mwaka muthiru matoririo ni njohi icio cia ndugugio. Tondu ndaigua ni mucemanitie ni undu wa atongoria acio guka kumuteithia na ni ngwenda kuoya mweke uyu njuge pole tondu nderwo njohi ĩyo ndarinĩte nĩ ĩracokire nĩguo njohi ĩyo ndahũragĩte nayo na ngamĩnyita nĩ ũndũ wa kũnina andũ aitũ makinyingata wĩra-inĩ nĩgetha njohi ĩcoke. Nĩ tũrathondekire kĩama gitũ mweri wa gatano tũgũtangatha nĩkĩo kĩama gitũ kĩrĩa tũgathura andũ nakĩo na wona twoya thirikari njohi ya ibango nĩ tũkamĩnina. Riboti iyo ni ya Johnson Muriithi ituhingire mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa 4 matemo mangĩ tũgũkũrehera wona ciarĩkie kwĩhanda thaa 5 rũcinĩ ihinda rĩtarĩ kũraya tũingĩre biacara-inĩ na Jethan Kamau njĩtagwo mũhĩa wa Maina. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria
atongoria ahurie biacara muingi hamwe na ataramu na ni kwambiria thinacara cia hwaini tuthie na mbere o nginya thaa 3 cia utuku ni tucemanie NG CDF Hall Githurai 44 no horo mwega ni ati tugekera tabarira wendete ya kuihuria na shua guku Githurai 44 Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe Inoro shesheni hakuhi nawe Ngorono ya wonjoria ukireherwo ni Citizen Digital App. Ukire mwega muthikiriria wa Inoro FM na mane maoto kuhaririirie kuma metha-ini itu ya ngorono ya wonjoria ni njetago Jathan Kamau. Endia mahua na matunda ma guku bururi-ini thoko-ini ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩa Rũraya nĩ mambirie kũigua ũrugarĩ wa mĩtaratara mĩerũ ya kũramata thũgũrĩ ĩyo ĩrĩa yagathĩkirwo mwaka mũhĩtũku. Mawatho macio ma mabũrũri ma EU magathĩkĩte mawatho marũrũ ma gũtigĩrĩra gũtirĩ mahũa kana matunda mena ndawa cia kũhuhĩrĩrio ndawa cia tũtambi maraingĩra thoko-ini ya mabũrũri ma gĩtarũ kĩu. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kanjũ ya mahũa Clement Tulezi augĩte mawatho macio nĩ mathiĩte makĩria ma wagĩrĩru wa matunda na mahũa na rĩu mararora nginya ndawa iria arĩmi marahũthĩra. Today, in the flower sector, we are grappling with something called the first carbon moth. It's a very small, tiny pest that is almost making us look at like we could close the industry. The EU is telling us we don't want pests to come into our space. But on the other hand, we are told we have to reduce the number of molecules in terms of the pesticides that you use. So it's a very difficult balance between these two. On the one hand, we are being told, oh, the EU is open. Ruturezi ni orĩtie arĩmi mateithio na kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria magetha marĩa marendekana mabũrũri-inĩ macio ma EU. Ngorono ya wonjoria makĩria ma ajumbe na onjoria ikĩro itiganĩte 10,000 nĩ matanyĩtwo gũkinyĩte itemi kĩgomano-inĩ kĩa thikũ igĩrĩ kwambĩrĩria mũthenya ũmũthĩ kĩa wonjoria taũni-inĩ ya Eldoret thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu. Mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa wonjoria gĩa Kenya Chambers of Commerce kaunti-inĩ ĩyo nĩwe Dan Meli augĩte kĩmono kĩu gĩtanyĩtwo gũthomithia onjoria njĩra makĩria cia kuonjorithia na thoko njerũ iria cirayumĩria. Onjoria kuma Dubai, Zambia gatagatĩ ka mabũrũri mangĩ nĩ mekũnyita itemi harĩ kĩgomano kĩu kũrĩa onjoria makĩria ma 150 meyumĩrĩtie kuonania indo ciao. Ngorono ya wonjoria. Seneta wa Kirinyaga James Kamau Mũrango nĩ acakaĩte ũrĩa arĩmi kuma Kirinyaga maratinda makũmbĩ-inĩ ma irio nyũmũ ma NCPB mwena wa Sagana metereire thumu wa kũhanda. Augĩte arĩmi makoretwo makĩara raini na gũcoka kwĩrwo mĩtambo ya kũrekereria thumu ũcio nĩ thũkĩte. Wakorwo nĩ fertilizer ngavana augire atĩ nĩ arĩte makonteina nĩ abangũre fertilizer ĩrĩa ĩtagwo matũũra-inĩ. Ũmũthĩ andũ maitũ kuma Kirinyaga kĩgima marathi kũndũ gũgwĩtwo Thagana makũgũkũgĩra fertilizer ĩrĩtwo microtop ĩgakorwo fertilizer marĩkĩra mĩthenya 3 system nĩ ithũkanire sijui nini nĩ wĩra ũrĩkũ thĩinĩ wa kaunti ũrarutwo kathi. Mũrango nĩ orotete thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ kwaga gũkinyanĩria kĩĩranĩro kĩrĩa yakorirwo kĩrĩra arĩmi kũmatwarĩra thumu ũcio wa kũhanda hakuhĩ na matũũra mao. Fertilizer rĩrĩa yambĩrĩirie gũkarita rĩa mbere twerutĩire nginya kũmĩtwara nginya transport ngavana akĩona takuo twathondeka rĩtwa mũno na fertilizer ĩyo akĩigithia container na ciakorirwo na mbia cia mũkenya gũtarĩ ũndũ ciĩkagwo ciatigirwo kũrĩa ciakagwo nĩ mbĩa. Ngenda kũũria atĩrĩrĩ tondũ rĩu nĩ ugire nĩ atwara fertilizer macinani rĩ thirikari nayo nĩ system marugĩirwo down rĩ mũrĩmi nĩ binde kũrura ĩ mũrĩmi agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩkĩra andũ ĩ na wĩra ũrĩkũ araruta. Na macini moto kuharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo ni Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo kinyĩra maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa gũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Kiambu Kabete wa Karori, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihogo. Ceceni ya ũndũire witũ.
haha nĩ gũgwakanĩria mwaki ũhote kũruta wĩra thĩinĩ wa mserere wa Karede wa Deithi na Simon Kamonde. Nikichill mtaani mimi na mabeste tuko ndani na plani kudimpua kibandani haibambi bila coke namna gani. Nikichill mtaani kwa zabe nikipitisha wakati saa 7 nikidishi tu chapati na teremusha tu na coke ni kama party kamata 200 ml na mbao kamata 200 ml na graba 200 ml Coke, Sprite or Fanta at your nearest kiosk for only 20 bob. Harĩ mwĩkĩre witũ wa maũndũ nĩ twĩtungumanagia mũno o nginya tukaga mathaa ma gũthiĩ gwĩka shopping. Ona ti gwĩtungumania, mĩtũrĩre ĩrĩa tũratũra ĩtũraga ihenya-inĩ. Ta rĩu ithuĩ ndĩraingĩria nyũmba ngĩthiĩ kũhagĩra irio gũtirĩ maguta. Horera rĩu tondũ Carrefour rĩu nĩ makũreheire application o ya gwĩtia kĩrĩa gĩothe ũrabatara wĩ harĩa ũrĩ. Mũikari wa Rũirũ, mũikari wa Keno na kũrĩa kũrigicĩirie, reke twarie ciĩgiĩ Carrefour o rũcinĩ tũkĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Iga list yaku ya shopping tayari, tũgũteithĩrĩria ũrĩa ũkũhũthia shopping yaku. Ndũgetĩkĩre ruo rwa mũtwe, magego, mũgongo, icoka kana marũngo. Rũgũ ikarĩre. Panadol nĩ ũkĩhonia gĩa kwĩhokeka. Cerera nduka ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ nawe wĩgũrĩre Panadol Extra kana Panadol Advance na thogora mũbacĩrĩre. Wĩmenyerie gũthoma ũrĩa yandĩkĩtwo ũtanamĩhũthĩra. Ruo rũngĩthiĩ na mbere wone ndagĩtarĩ. Nĩgetha kĩa mserere wa Karede wa Deithi, Simon Kamonde. na tiguo ndare yene nduteirwo wĩra mũritũ nĩndaiguĩrĩirwo ngagĩkomithio wega mũingĩ gũtũra ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbi agĩkĩre hakuhĩ akĩndenga teng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Makorwo nĩtwĩrwo nderagwo ndeng'eranie na irathimo ciakwa ona rĩu ingĩtũirio ianya-inĩ ciarĩ kũraya kũndũ kũine nĩkũnjoya njoire na igũrũ akĩnjigĩrĩra hĩ-inĩ ciake akĩndenga teng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Ingĩokaga inya wa icoka ona rĩu ingĩra rĩo rũitĩki tiga nyonirie ithoya iroya na ndakaya kĩigua kayũ gakwa akĩndirĩra gĩthithi gĩa tha kĩnjehereria ruo na thĩna akĩndenga teng'eria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Rĩrĩa ndarĩ bũrũri wa wagi hĩndĩ ĩyo ndaga ona gĩa kũrĩa ona ngĩendaga ndingĩahotire hĩndĩ ĩyo itangĩteithĩrie mũndũ no ndamenyaga mũnyũmbie muoyo na no ndamenyaga mũthenya ũmwe no kandenga ndengeria na nginyie harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Ndarĩ na kĩo wĩra-inĩ wothe ũngĩgeria gwetha wagĩrĩru gĩcagũraga gĩtũmi ndioĩ harĩa mũgai akĩndathimĩra na tondũ nĩatwaranaga na niĩ ndio mĩhang'o
kĩoro-inĩ gĩkorĩa ndoĩ akĩhuria kĩndenga tengeria arĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Aciari akwa nĩ mathomithirie harĩ ũhoti wao wakinyire maremwo magĩtigana na niĩ nyumagara ngang'etha rĩangĩ ngĩtua Mũrungu mwĩhoko wakwa gatagatĩ-inĩ kaingĩ akĩnyona akĩndenga tengeria akĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Nĩ mũrutire mwakwana nduka itoĩ harĩa ndĩrĩkoma gũgatuka itoĩ ndĩrĩrĩakĩ gũgake itoĩ ngegagũra kĩ ndireĩtĩkia ngĩinũka gwakwa gĩtĩkagia ngĩrĩa na ngatigia Mũrungu nĩandenga teng'eririe harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Tondũ ũyũ nĩ thirĩ akombeire gũtũũra ndĩhaga ndĩ mũkenu ndĩhokeke icunjĩ-inĩ cia ikũmi nyũmba yake ndĩkanage kĩndũ ndikerorera mwana wa ndigwa akĩhũta kana nyote ndĩho nake atũrĩa ndĩngateng'eragia harĩa igĩte kĩrathimo gĩakwa. Thank you, my brother. Muigai wa Njoroge. Rwĩtagwo gũtengatengerio rũrũ harĩa kĩrathimo gĩaku kĩrĩ ĩnĩho Jehova gũgũtengeria nginya gũkinyia ha we na ndũkanareke mwana wa ndigwa ararĩre nĩguo guoko nyona tiguo ndarĩ nĩ ndutĩirwo wĩra mũritũ nĩndaiguĩrĩirwo gagĩkomithio wega mũingĩ gũtũra ndĩaga kĩrĩa ndatũire ndĩriragĩria mũnyũmbia gĩkĩre hakuhĩ akĩndenga tengeria kĩnginyia harĩa igĩte kĩrathimo. Thaa inya ihandĩte wega na ndeka 21 mũciĩ wa Tuginota na Inooro FM gĩthaa kĩa mũthikĩrĩria nĩ gĩthaa kĩa mcerere gĩthaa gĩa gũtherereka ĩtagwo Throwback Thursday nĩ Thursday ya tarĩki 24 mweri wa kana mwaka wa 2025 harĩa hothe ũrĩ good morning to you we mwega wa matha mwathani agocwo tũmũkumie Yesu Kristo kĩhiki gĩtindĩkĩtwo nĩ homa gĩkarora hamwe gĩkĩ Ngai ari raigua nginya ndimũ karibu sana mwihoko ni atwekora thayo wokira thayo ni rokire komatha aitio nago ni thayo ici nari kora wasimatha cione waciona rumia moko na ke Ngai agũteithia gũcira mata na agũteithia gũcira mata bado agũtengatengeria nginya harĩa kũigaire kĩrathimo aikora fagite ni akona biacara yaku onita possess it in Jesus name aikone gathete nĩ ũkagĩa na mũciĩ waku onita possess it in Jesus name hati ũndũngĩrĩtwo akũra mathaa nĩ matatũ nĩ kuma thaa ici agio cihande thaa mũgwanja cia mĩaraho njĩtagwo wa karĩndĩ niĩ ndĩ mwega ngetwo ngamenyererwo na ngareithio nĩ mũrĩithi mwega Yesu Kristo ndoka tũthĩrĩrĩke na niĩ ngetwo Simon Kamode atirĩ ũndũ ũngĩ nĩ twakũra nĩndeithĩtio na ngamenyererwo nĩ mũrĩithi Yesu Kristo amen nimekuja mserere nani stop atirĩ ũndũ ũngĩ rĩu nĩ kuma thaa ici nginya thaa mũgwanja ngaikara ũguo ndimũ ngaikara ũguo saumu ngaikara ũguo
riu ana kiria grocery aranunga anuga gitunguru saumu ndirokororukira ta riu moigua ndaringe kama menya ni eruka Othikiria rito karibu sana we thoko-ini we mucii matatu-ini ugithie handu thiini wa tuktuka we na nduthi yaku ona kana ukuitwo na ni wikirirwo Inoro. Good morning. Baza ni twakura. How are you my brother? I'm very fine. Good morning to you. Good morning. Nyina ni ndi thayo rwaka ni kwega kou tuhoreire kuhorera. Yes. Eni na nie nyumite Utawala no ndakinya rucini kuma ukinya Utawala uraire ku wae twauma ira twauma haha ri ndiragia kaundu handu mundurume wa maundu maingi ndiragia na handu ingi guthuka mundu ni athiaga ogwo kanyitwo ni tucuguri ukaigua atiriri ni wanyiteka ukaumagara ukonaga fomu ona ndugubangite ndukuhariirie Saitani agoka gathogothania maundu uma no thingu na wihokeku wa gwaku ri gukoneka kaundu ukaumagara nie ri ndiraumagara nditanyite atiriri mbae thaa igiri thaa ithatu ngukorwo mucokete mucii ngukorwo njokete mucii ani ucio kuru Ngai nikuo raire ndathie dinarara ndathie Ngai ri mbura irambiriria kura mbura no ndeheire maundu maingi muno yambia kura ri thimu yakwa ni undu wa uguo ri nawe rathira mwaki no itanathira thimu mwaki ni ndiraritie na mama ndiramwira ningucererwo ndagera gwa Pami ni murata wakwa no ni ndiroka I am on my way nio ndire kimaramari nio ndire kiumbani uguo ndamwira ndi gwa Pami arete wenda kuga no uge haha ndiki ubani ndiki maramari nie ndauga we nio ogwo ri nie mathaa makinya ri marakinya mabura iraura kuria Tom Serere Rongai no guthiririka na karindo wako ni wakarindo Rongai kinyire thaa kindu thaa imwe rucini riu manukato nimo marehire thina ndakinya mucii tondu kunugaga ki manukato kunugaga maria mamari Mary Magdalene mutumia arigwo Panyo na ni ndimuhiri ni ari manukato ta maya aca ndamwira sandaire gwa Panyo anjira kehurire Panyo ahurira Panyo amwira araire ku guku ni ndi aratega muno by the way arata kwothe matinginyanika ndio kana ni uri arata hokeku ni arata kwothe matinginyumania mutumia igua ai thamiri yake ni arega tipami ona ahurire murata ungi witagwo Wanjohi amuria Kamonde araire kou Wanjohi auga araire guku kai kuna Kamonde igana ndanarekeria hau na ahurire Macharia wathimu ahurira Macharia Kamonde ri muraire nake Macharia nake ri auga araire guku arata kurugana nani defendi nguri wa muicori amuico etagwo Wanjohi ona niwe thukirie biu tondu augire ona ndiukirite ona ni kungorota ndirangorota Wanjohi augire ona kirewa kirongera kungorota mwe idai okira ne ngukwira okira kuhurire akwendaga aige thimu thi ajukiria riu ana ni akuhuraga arenga marikania na mama riu akahura yakwa kunjigara nda mama waku ni arahura akaigua na hoyo ni mutumia riko ni mutumia mani nyurachoma mama waku ni ahurira ahurirwa riu ona yakwe kuegwo no mutumia ndutiarikia kwaria na Wanjohi mama ya thimu ya ahurira riu Wanjohi ahura yakwa ri mutumia oya no nie ngwaragia na kawira Kamonde ori kuku Wanjohi ni aburokire kore arata maguteithagia no matiramenya no guthikia maguthikia muno hema best meho mambaga kuhurana mbere ya muritie niki mukurwagira kana goka kamba kurumana mbere ya uritie murarumana niki amba gukua na nguri ni akwa mahana uguo gutiri unde nguraga no riu thina wao handu ha gucokaniria meciritie no guthondeka ri mathia maumukanitie riu ndaciragia umwe kuhurirwo auge ati nari auge atiriri Kamonde ndamuhurire ndaroya kana ni arari guku na arau nauma no the imagine mundu arauga nginya ndiri otoro
Ona ndokirite. Ndio manukato na ndio manukato maria ile. Acha ikawabiria kwa manukato. Marare mao. Marare mao. Ithe to uguo. Atia. Oguo ugathi uguo kaheo kihagi uguo. No. To uguo kuria ru. Maramari. Ona ndire utakire mwaganu. Ona ndirathiete kwagana. Ne mbura. Mbura no era maundu maingi. So mbura ndare na manukato. Manukato. Iwa waurĩrwo tarĩ manukato ma gũtukana. Mbura uraga ya gũtiga ũkĩnunga manukato. Rũmi athire kũhĩmbĩria rũcinĩ igua he. Mũtheri. Kaĩ wahakwo marĩkũ. Gaka nĩ kanunga wega. Rĩu mangĩũka ndakiuma thiĩte kwao. Kana gũikara kũu. Kwanirira Jehova na gĩkeno ũtungatĩre Jehova ndĩ mũkenu ngũmenyete we Jehova we wĩ Ngai we watũmbire na ithuothe tũrĩ aku wĩ mwega wĩ mwega Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũhana tawe awĩkoma Mwathani wakwa yakinya tene ndinanyonagio andũ arĩa mathũire ũkinyagĩria wega waku Jehova wĩ mwega Baba gũtirĩ Ngai ũngĩ ona kũhana tawe awĩko maku mairathimo nyingĩ ciaku itũũra
Osena rwimbo Kisokia ngatho Tetheni tuane akue Utugi waku ne wa tene na tene Mwena wimwega Mwena baba Tiringa yo Kiona kukuhana tawe Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Angae tene na tene Aweko maku Maira dhimo nyingi Sia kuitura Angae tene na tene Maweko, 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 maku papa. Hey. Thank you tugata ya Ngai andi gethuka rurwetagwo mawiko thaa inyeke hata wega na ndeka 35 kana thaa 5 tigaritie ndeka 45 peke yake wetagwo muci otuginota na Inooro FM githaa kia mserere ajitagwo wa Karidi nani yegetwo Kamonde na kwina andu aingi no memutambo-ini yes rwimbo rwa mundu tagwo ndi gethuka rwekenia andu aingi muno yes matongoretio ni ithe wa Karidi etagwo Ndeithi kundu gwitagwo Embu yes haria muthatari agaithike muno sana nigo turerera kiumbe kiega tagiki ati kumurerera kiumbe kiega tagiki kirakenia bururi mugima na thi yothe kiariwe ndarereirwo ndauga guturerera ti kunderera auga guturerera twe bururi wothe na mabururi maingi maria marigiceirie kiharo kia gitaru kia Afrika Kenya na Korea na Kenya mundu wetagwo riri Wachira wa Bismarck Clothing Pipeline mwena wana ikure mutambo-ini asante sana hena muthurigi mnata witu wetagwo Sami Gunya Sami Gunya athondekaga ndwara yes ndari hari weira wow no thondekaga ici yes mundu rumeigua gwikira riu kiri areka ri ni homeria nayo thaa ici mithondekere inde ya ndwara transport ari ndwaregete ya guthondeka ndwara nawe ramutigira kanini bas magenya ni PK wa mso kundu gwetagwo huruma gwa Chief Michael Joke Firigwa asante sana ona kere mitambo-ini Honorable Serafina Kenya Junior kugeithia sana mitagwo Esther Karaja wa Roiro gwa Kairo Joan Shike gwa Mama Ketaraji good morning girl Kautho WhatsApp kuma kundu gwetagwo King'ero tu hamwe sana guku gwakwa mukawa-ini geithia Kamonde guku mukawa-ini ndimekiriire Inooro asante sana kabisa thank you twageithio ni twageithio ni guka PC akoragwo ndereba wa Embasava ni akugeithia muno asalimike sana birthday ya mundu gwitwo Blue Favor Mkenya ekuria mai mahiu happy birthday ndamumenya no amumenya I know him it is his birthday today he's a good man a very good man by the way happy birthday to you happy birthday to you happy birthday Bro Favor happy birthday to you Wathikiriria reke tugutware kundu gwetagwo Mpesa maisha twenda ugacaria mbeca turenda uthie ugacaria bithi handu wena kadenta ringi no koni karoni ke handu ukorwo kirikania nako back to school hana ithwe ciana igicoka cukuru ciukaga na maundu maingi na nikio tukwamba kunengera mbeca cia shopping no korwo ni uniform wenda kugura no korwo ni mabuku wenda kugura no korwo wina nginya balance ya last term ni raigwa na manama ni wenda mwana kwethoka cukuru ukorwo wina kanyamu twina ciringi 10,000 cia kuma kundu gwetagwo Mpesa maisha na iciro ikorwo cio ciaku itamiri yaku no rimwe tu o kuingira kuria thimu-ini yaku wiyandikithie na njira ya Mpesa lipa na Mpesa uthime na wa paybill itio kindu gitagwo business number wikire 525241 itagwo 525241 account ni mwekire kiugo Inooro amount uthake na ciringi 100 peke yake oguo tu kuyandikithia na njira ya naihenya 525241 account kira kiugo Inooro amount thaka na ciringi 100 tukunengere ndagika ta 10 uguo ukorwo kimathira tugicokereria tukena mundu rete mbeca
mbeca na ni andu eri mekugayana mbeca ici o mundu ceke ciringi 10,000 na ungi ciringi 10,000 niguo awiti hega au ne hega biu gwetagwo kwa mbeca maisha no rikare mabura-ini maya magukungwira Easter ndirathira bado mabura-ini maya ma back to school ndugetikire gukundererwo ni mbeca igira kwa mbeca maisha uthake wihotanire kimanjika gia ciringi 500,000 milioni 1 na nuthu ona kana ciringi milioni 3 no ririkane kwina bashishi ni ya ciringi 10,000 50 kana ciringi 100,000 wigurire vocha yaku ro riu ni ya ciringi 100 kugera paybill number ya 525241 account ne kiugo inoro amount ciringi 100 no ririkane giuthi no yokuire meciria thakana wigiriki mbeca maisha ni hitukie na gathurimo ni BCLB license number 241 ucoke ririkane Inoro FM ni turakurehera tabarira ya utauku maturaine Jumaa ino ya tariki 25 mweri wa kana ni rucio it is tomorrow muthenya itiro cio yes ni rucio Jumaa ino rucio tugakorwo NGCDF hall mwena wa Githurai 44 kurigani na kanitha wa Gatoreki wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post na ni kwambĩrĩria thinacera cia hwaine nginya thaa 3 ndũgĩũke ũnyitanĩre na andĩkĩtwo mohoro tukimũrĩka maũndũ maingĩ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre ũgitĩri na ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi tugakona atongoria ahũri a biacara mũingĩ hamwe na ataramu no ririkane wa bata kũmenya nĩ atĩ maũndũ maya mothe matikambĩrĩria thinacera nĩ wona tabarĩra ya kũihũria ino ya Joy wa Macharia mena mwĩtagwo Jomo wa Nyathĩra ĩkamemerekerio ĩmwe kwa ĩmwe o kũu NGCDF hall Githurai 44 makĩrĩkia ũguo rĩ coa nayo rĩ nĩ ũndũ wa karwĩmbo rĩ na Njũgũna wa Wairimũ rĩ ona ĩkamemerekio na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe we wĩra waku mũthikĩrĩria no kwĩyumĩria peke yake ũke ũtaũkĩrwo kabisa ithano tigĩtie ndagĩka 20 peke yake mũciĩ ũtuginota na Inoro FM rikano tũramatha kũndũ gwĩtagwo mbeca maisha twakũya kũrĩa ciringi ciaku 10,000 nĩ ũgũcienda ndũgire kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ũthiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number wĩkĩre 525241 account wĩkĩre kiugo Inoro amount yake na ciringi 100 peke yake ũguo tu wĩonere kanyamũ wega ici nĩ ciaku mũthikĩrĩria maũndũ maku mũkenywenga hena mũtungatĩri wĩtagwo Pastor Kifogo. Pastor Charles Kifogo. Pastor Charles Kifogo. Gucaria rwĩmbo rwake rumwe. Injarĩria. Ainĩte, nĩ ainĩte. Gucaria. By the way, ũmũthĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho mĩtambo-inĩ. Nĩkĩ? By the way, nĩ ndĩramenyire atumia no marute mbia ciao irĩo. Ndĩratũire njũĩ atumia mbeca cia atumia irĩagwo nĩ ahunjia na arogi. Niĩ na arĩa njeraga nao rĩ. Niĩ ndĩratũire njũĩ mbeca cia mũtumia. Mũndũ ũngĩrĩa na ndagatinde akĩanĩkwo no mũhunjia na mũrogi. Ndĩratwĩra wega. Ndĩratwĩra wega kamonde. Wenda kuga atumia ndothi yakwa rogi. Ndũrĩ wona mũthuri wĩ ũrarĩ na ũrũme. Mũthuri wenda kuga atumia ndothi yakwa rogi. Tiothe no nĩ kũrĩ atumia mathiaga kwa rogi. Ũkona mũthuri ũcio ararĩ na ũcamba kidogo ũgacoka ũgakora akĩhata nja nau ndangĩhutia wĩra wake ũrarĩ kumĩra na kwendia ndũrũme agathiĩ akahũthĩra agakora gabũri karĩa mũrĩithĩtie wega agakoya ndũĩka nĩũrona mũthuri ta ũcio athuri arĩa marĩ ho nĩ baugaga mũciĩ nĩ atiga kuga rĩu nĩ atiga kuga nĩ agegeara nona nĩ agegeara aikaraga kwĩhũrĩra nguo nĩ mũtumia wekĩte ũguo thaa icio na ndangiuga ona mũtumia no akũgũre ta rĩu rĩ rĩu we nĩndĩte kuma rĩrĩa ndokire gũkũ ingĩtara mbeca ciaku iria ndĩte wakarĩndĩ twauma haha karanji kĩũguo 1 2 ke novia ke ngiri ũkaruta ngiri we wĩ wakarĩndĩ ũkanengera ke ũthiĩ ũkahũthĩre ndeka mathabu nĩ ndĩronire ndĩna mweri na wiki ĩmwe rĩu na ndingĩaga ũngĩtua kũnjĩtia rĩ ũngĩtua kũnjĩtia ndũngĩaga kũnjĩtia kĩndũ ngiri 9,775 ma 35 ndĩta ciakwa ndĩta ciaku na njetereire njigue kahe mũndũ ũngĩ ũkũgweta ũhoro ũcio atĩ nĩ ũmwĩrĩte nĩguo ndĩ mũharu njetereire njigue kana anja mwa Nyathĩra nĩ ekũnjĩra niĩ njĩkaga tenda wema nenda zako ngarũgamĩra ũkoretwo ũkĩndũgamĩrĩra mwena athiĩ kawĩra kau gwĩtagwo kwa Mwaura
Ondo gameire kwa mauro o ndathie ngaririkana wa Karindi ndi kuu ngaroyo wa Karindi na njetereire njigwe na ringi mundu ta Joy wa Macharia ati au kiuga ni aguriirwo ati njigwe na mundu ta Jomo Anyathira ati ni ukimwirite gitondu niguo ndoi atumia ati mundu uria ngiria mbia cia mutumia ndatinde akinegena no muhunjia na murogi riu ndirarigwa ebe urane tondu uranegena nie ndi itha muhunjia hari we ka ni murogi Icagura tondu we ni we muhunjia we murogi Uyu ni mwago wa Mserere wa Karindi wa David na Simon Kamonde. Noyo seseni eri hakuhe nawe Inoro Osio wa theore Inoro Dotuhagia tuyo Ekwa kuratigia nginya muro kairete Inoro Osio wa theore Inoro Dotuhagia tuyo Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Ungiciria uhoro wa mbutu atumia kaingi ni ithuĩ tukoragwo tugiciria uhoro wa mbutu na ndĩraria uhoro wa iria cikoragwo ikĩenjwo na hĩndĩ ĩyo nĩ ũthiaga ũgakora mũtumia nĩ arahũthĩra mbeca ciake nyingĩ mũno nĩgetha mbutu ĩyo ikare ĩraini na ikare takũrĩrĩire. Arũme nĩ meciragia uhoro wa mbutu macokio nĩ tondũ kwanja njuĩrĩ ciao nĩ ikoragwo rĩngĩ igĩkũra na njĩra nene mũno o ta ũkora mbutu ikĩhanire kĩmũtitũ. Mũndũ wa Ngai hĩndĩ ĩyo wathiĩ kwenjwo rĩ ĩra kĩnyũthi waku agacinyihanyihia nĩ marĩ tũmagathe twĩho nini maria mahuthagira nigetha kweheria iria cingikorwo iri nyingi kana iria irugaga igatuha rugakorwo ni runene gukira mbutu iria ingi. Onawe ri tamenya mbutu ciaku ni ubatie kurorwo i muthuri. Utheru na uthaka ni undu wa gwitira. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingi ni monekaga mari maritu na makuguoyohia no riu ndukamake ringi amu tukureheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Syngenta East Africa Limited riu ni makorobwetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo oro ndomwe na tutabi. Kumenya ciegi dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Gĩkĩ nĩ gĩthaa gĩa ithũkũma thĩinĩ wa Mserere wa Karindi wa David na Simon Kamonde.
nawe saa tukiuga idhinu tushera shere hae na Suzy Koki hakenya na yakwa ona itora leo itora lya mutaka mutheri makifikiri koneza nage twitwa thete Suzy muruminde hae Suzy Koki kale tukamukamba Suzy Koki totwane nawe saa waidero wedone moki moki na wasuzi ne vitima kana ngasi koroka gada muliri kana makifiko ya magoro cherekeire kewa jake badi masako hae Suzy Koki kale tukamukamba Suzy Koki totwane nawe saa twati mwone asharia Suzy moshe kwa kavyani twae yutani tororete yogatanga metwatora we wagongano shakaire tu Suzy Koki ade konene wokaje murire ae Suzy Koki kale tukamukamba Suzy Koki totwane nawe original ya rwimbo ruru inetwo ni Makibi James nake Muringi akarukunya na version yake iro kana akarweka cover rwetagwo Suzy Koki rere hae Suzy Koki rere tashira gerera wendo to dokone tariori mote na uo hae Suzy Koki sweetie Suzy wana juketele tere hae Suzy Koki kale tukamukamba Suzy Koki totwane thank you so much thoko itiganite kuru na kundu thoko ya Wangige egacie Dagareti kundu gwetagwo muthuru wa thoko-ini Gikomba thoko-ini Umoja Wana Market Githurai thoko-ini asante sana Kawa West Kawa Sukari Kahawa Wendani ikoroko uguo thiete kundu gwetagwo Ruiru kuria kwendagio itunguru kundu gwetagwo Thika namna gani ni ucio imakonge-ini uthiete uguo riu ni wakinya kundu gwetagwo Sagana warugama haria Magunaza uracigweta ta mutongoria wa bururi athinyiterera utaramuke Sagana wekere tigetie no wacigweta ta mutongoria wa bururi utaramuke Thika ushike ya Sagana utoke Sagana ushike hii ya Dagoretti salale ukarage wacigweta ta mutongoria wa bururi maithe bururi wa China athire gucaria wagiriru ndari guku Beijing China very nice uguo bururi utu mutongoria witu ndari kuo ndigeiro ira Kindiki no tunyitiriire kwa ihinda riri ria thikũ 4 uguo nginyitwo ni thina wothe wone Kindiki maithe ya muthuri ungenetie na tashwishi atire ungeigwe handu harahutindika urie Kindiki ndukaigue ta wi wika ndukagie mu president tare mutiganirie ndukaigue ta tiriketo tutigeto ta ciana cia ngoriai twi moko-ini mega ma Kindiki na muthuri ungenetie muno witagwo Bado Okoth Bado is a former governor wako ari governor wako neku ni Migori kariku no Migori muthuri ucio ri cira wake ithe rwaririkana kwari na ari na cira ni ari na cira kure makaire tugetagwo Sharon keriga gukua oragirwo kena mwanada araugire
that is the first man dronire ni ndanarega ihu araugire nĩ rĩake ndararega nĩ rĩake araugire nĩ rĩake siwezi kataa. The pregnancy was mine. The pregnancy was mine, but I'm not the murderer. Yes. Niĩ mũragani, no nĩ niĩ mũhandi. Nĩ niĩ ndahandire mbeũ, no ti niĩ mũragi. No nĩ kũrĩ arũme mũndũrũme ũranjĩrire atĩrĩrĩ. Niĩ ingĩthiĩ njoe mũhiki, agĩe nda, niĩ kĩndũ kĩa mbere, ona mwana ũcio aciarwo bado ndĩmũtaraga nĩ my ex. Na watha arũme nĩ mũkamũhũgĩrĩire kũrũga no tũrĩ mũkũrũga maũndũ maingĩ no kũrũga nda tũtingĩremwo nĩ ihuti nda nĩ kũrĩ tofauti ya ihu na nda nĩ inyuĩ mũgemagĩrĩria ndagũtirĩ mũndũ ũtarĩ ona ithuĩ twĩ nacio ĩtagwo ihu rĩu tũtiremagwo rĩu bado nĩ ndanarega ihu kwanja kũratuĩka atĩ ngathĩti ĩrauga atĩrĩrĩ araugire very emotionally that like a father like the owner of the stomach the owner of that stomach the owner of that pregnancy atĩ niĩ ndirarega ihu rĩarĩ rĩakwa ũguo nani nĩ ndĩracakaya I am mourning the mother and the children inside. Nedra moni Sharon na mwana ucio. Ndanarega ihu. Undu ucio ni wangenia muno. Riu to atigia riu gwitikira hangi. Etekira hangi. Etekira hangi riu ni uguo. Kone mo Simon Kive. Jera ine cito. Agethithania etekira ngai amuhutie. Muthuri ucio arugame ta muthuri etekire mahĩtia wethe na wathuri nĩ kũrega etekire mahĩtia watha wathuri ũkoragwo deny ona ũngĩkorwo na mana mũndũ akuona ũyũ nĩ niĩ ĩno akĩrĩ ngari yakwa ĩno akĩrĩ ngari ya muthuri wakwa akwĩraga ngari yakwa ĩkĩrĩ wabici ona nĩ akwĩraga niĩ nguona ta tarĩ we ũyũ Yenge mwetaji kubuga newe. Ena veste yako muhujia. Agoriro ne mama musie. Na musirika. Na huduma. Alionekere, what is wrong? Why would you do this? In fact, go to musie. Akamira ni neguo ndimurere musie ri. Ukiona gatare batiwe. Agatiwe. Unataka kutua TV hayo. Tirere nyina nyabura tiwe oyo aduri mwehinya gai mama ko harome kwa yatigara ona atumia muhotaga atia kane ko boguo kutigire nyumba wa karindi ingigathie kuria thire nawe woe maguru nyume we ukira na ndie wakora no we na mahitia asai ndiwe muthuri wakwa I need to know where you are ukire muthuri wakwa Ndũngĩkenyu mathutha ndakuma thutha coincidentally re niĩ juma mihango yakwa Thika Road nĩma ngĩthiĩ kũhĩtũka re harĩa handĩkĩtwo bar and lodging re ĩno ngari ya mũthee haha na niĩ njũĩ mũthee wakwa re Eldoret mũcemanio nĩkĩ areka haha ndoco njagĩrĩirwo nĩ kũhĩtũka tuthiĩ kũrĩa ndĩrathiĩ tukĩrĩrwo gwa ithe wa Nyawĩro kajĩra rume nĩ marangagia wacha rũhĩa-inĩ nĩkuo mbeca ciuma rũhĩa-inĩ nũ waugire gũtirĩ mũndũ ũngĩ kwanza ndũkandakaria don't get me angry no na rũhĩa-inĩ usinijamishe kama rũhĩa-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ wa ndakandakaria kamũndũ jako yende wa Nyĩrĩ storera wako hĩa teka-inĩ ingĩũra mũria wa kahĩ thaa ithano mũthikĩrĩria tigarĩtie ndagĩka ithatũ ĩtagwo mũciĩ wa Tuginota Nairobi FM gĩthaa-inĩ gĩathĩrĩrĩka gĩthaa-inĩ kĩa mcerere gĩthaa-inĩ gĩkĩ gĩtũkora mwĩtagwo SP Shaga thĩinĩ wa studio na mũini wendete wĩtagwo Phyllis Abuthia nĩ maroka bado mũndũ wĩtagwo Gianni Ndung'u no aroka ĩtagwo full packed Thursday yes tukimathaga mbeca kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha twakũra gĩthaa-inĩ gĩkĩ ndagĩka icigĩrĩ itigarĩte no ikunengera ciringi 10,000 ndũkamaĩrĩria wa matha you never know no ũkorwo mũnyaka waku wĩ thĩinĩ wa ndagĩka ĩno ĩmwe kana igĩrĩ itigarĩte cihande thaa ithano ndoe thimũ yaku na ihenya ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo M-Pesa lipa na M-Pesa ũthiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gwĩtagwo business number 525241 525241 account nĩ mwĩkĩre kigo inoro alafu nayo amount ũthake na ciringi 100 peke yake ndagĩka igĩrĩ peke yake
turekani na draw ya ithaa rĩrĩ na no turetukerekia nayo muthikiriria korwo niwe kwamukira kanyamu kau ukorwo we na ukorwo gicenjeria muturire kundu gwitagwo Rembesha Maisha ndukamairirie ndukone tari itherwo hapana we guthuka mwena ucio we mathire no gikaga uguo thie kundu gwitagwo tugoro ucio twe githuraia twe githurai ni tureta muthikiriria witu ni tureta muthikiriria tafarira yako ihuria na yacua kundu gwitagwo NGCDF na githurai 45 mimi na 44 na ni haria kurigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na githurai police post na kwambiria thina ciana cia hwaini nginya thaa 3 ureherwo utauku ndugiuke muthikiriria we yumane kana we yumerie amu ino ni ceceni hakuhe nawe na ndugu ni makinya uthie kundu gwetagwo patapata thiri yako igera ni patapata.com tukureheire patapata.com jagirithia makeria tukureheire maundu maingi mega mararubia mundu wothe games na nyingi gwa patapata.com irathie nyorokete wega gutie kuhata no kuhihinya guthaka na kwihotanira thondeka mbeca na Aviator Jetex Aviatrix na mithako ingi maingi mbeca iraiteka ta mahuti gwa patapata.com play win repeat uguo ni kuga wathaka wehotanira coka ringi na ringi tondu mbeca itirathira mwena ucio rikana githi giki gitigatha kuri mundu takinyetie miaka 18 nayo patapata.com nejitekeria Karamatwa ni BCLB license number 447. Yes, ni thaa ithano cia rucini mwitagwo Fidelis Wang'ang'a haha. Akanyedwa mohoro maya mathaa ithano na mo mathaa maya reke tumenyithio ni Equity CDM. Ku deposit mbeca na ni weekend thiguku ona kana mathaa ma bengi ni mathirire. Equity cash deposit machines kana CDMs nio njira njeru ya ku deposit mbeca thiini wa account ya Equity ni uhuthu na na ihenya makiria. Cerera Equity CDM ire yakuhe nawe o deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mbeca ni ironekana hau account-ini yaku. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria cia ATM-ini iria njagore cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening caring partner. Inoro Oroshine. Amukira ngethi ciakwa mathaini maya mega ma rucine ngunyite ogeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa ithano. Arutani 11 mathukuru-ini ma secondary maria mandikithirie maumirira mega igeranio-ini cia KCSE mwena wa Kiharu county-ini ya Murang'a ni marugamirirwo thabari ya guthie muciĩ-ini wa Dubai udumwe na bururi-ini wa Malaysia. Ni mubango uria urugamirirwo ni wobici ya kigina kia ukuri wa matura rungu rwa mubunge Ndindi Nyoro niguo gukura na itemi ria arutani acio hari kwarahura githomo na kamiti ya kwandika arutani TSC ni hitukitie thabari icio ta uria mwandiki witũ Victor Kenuthia aratariria. Ritwa rĩakwa ni Consolata Wanjiru wa Ndung'u, principal Maragi Secondary School. Gutire muciari wina reason ya kwaga guthomithia mwana, muciari akirihaga ngiri 1 per term na gutire na murutwo wina reason ya kwaga guthie cukuru. That opportunity people should take advantage of it. Mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro arihiire arutani aya 11 thabari ya guthie bururi-ini wa Dubai na Malaysia kuhuruka na oho guthoma makiria ciegie mutaratara wa mathomo maria mabururi maya mahuthagira. Tani amwe marauga matinakoma riu tutikomete ona ni nguga hakwa gukagira utuku ngiraga thaa ni tondu ni nyuma very excited guka wega riu ni twathie riu kana arimu amwe matakomete kiumia giki ni undu wa gwicuranio kuma riria gwatangathirwo ni marathie na ni waya murona haha amwe makenete muno amwe matiretikagia no ruo nao ni metikia riria maraheirwo tigiti cia ndege na tugacokeria mheshimiwa Ndindi Nyoro ngatho ni tondu ni atumite githomo gia Kiharu gikorwo gikigacira na njira nene muno na agakihota gwikira motisha principals na arutani aria angi tondu tariu uhoro uyu wa kumatwara Dubai na Malaysia ni undu tari woneka ringi na ucio niguo undu uratuma kukagia maumirira mega thukuru-ini citu cia Kiharu. Gabriel Kamau murutani wa secondary ya
Mukango ni umwe rathie bururi-ini wa Malaysia amu thukuru wa Mukango niguo koretwo gitwara arutwo aria ingi university mwaka muthiru magitwara arutwo 26 10 marathie Dubai na ni ndirathie Malaysia. Tukiaraniria nao kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta maiyuirwo ni gikeno maugite meguthie na mbere gucokia riri wa thukuru cia ndi amu gutire kundu murutwo atangithoma na hituke na Joseph Garuya ni murutani munene wa Fithuramji. Na tukero na thukuru iria ingĩ onacio magerie muno nigetha riri tuteithie mwana wa Kiharo na mwana wa Murang'a in general. Inoro FM kuma rugongo rwa kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinovia. Mbeũ njĩthĩ arĩa matirihĩte gĩthomo kĩa igũrũ nĩ mathingatĩtwo matige gũthutũkania mawĩra manini marĩa maroneka honge-inĩ ngũrani. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ arutwo a tene a university arĩa makinyanĩirie matua ma kwĩyandĩka kumana na ũkunderu wa mĩaramano wĩra-inĩ wa wobici. Mwandĩki witũ Nduba wa Maina nĩ aratũmenyithia ũhoro ũyũ. Kaingĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa marĩkania na mathomo mao aingĩ ao nĩ magaga ũtaũku wa kaũndũ mangĩka nĩguo kũingĩria ciringi. Mwena ũngĩ macũthĩrĩria makona gũtirĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na koguo magatua matua ma kwenda kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja ta Saudi Arabia, Qatar, Dubai gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ maingĩ. No ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie na Wacuka wa Kĩmani ũrĩa nĩ graduate wa University wa KU na ũrĩa thutha wa kũrĩkia mathomo make atuire itua rĩa kwaga gũcoka gĩcagi na akĩambĩrĩria biacara ya kwendia maĩ ma cuba kana mineral water taũni-inĩ ya Ruiru. Njĩtagwo Wacuka wa Kĩmani, ndathomeire cukuru wa KU kothi ya architecture kana gũcora. Ndarĩkia cukuru gũkĩhana ta kwaga wĩra na ngĩciria handũ ha gũcoka gĩcagi no njethe kaũndũ ingĩka nĩguo ndarigĩire na rĩciria rĩa kũhingũra biacara ya kwendia maĩ. Andũ aingĩ marĩkia cukuru mũndũ endaga gwetha white collar job kana mawĩra maya ma ofici. O ta wĩra ũngĩ o wothe rĩrĩa Wacuka ambagĩrĩria wĩra ũyũ nĩ acemanagia na mathĩna ma kĩbiacara ona ningĩ ũregani kumana kuri arata ake no ndaigana gũte mwĩhoko. Mũthenya ũmwe ndahũrĩra mami witũ thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũhingũra wĩra wa kwendia maĩ. Nĩoire ũndũ ũcio na negativity nyingĩ mũno no twaikaranga wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kwagĩra makĩambĩrĩria kũni support makiona nĩ wĩra mwega. Wacuka ahete mwĩhoko arĩa marĩkia thukuru cia college methe kaũndũ mangĩka nĩguo kũingĩria ciringi kuona atĩ marĩ ona hinya. Mwena-inĩ ũngĩ nĩ twaranĩirie na arĩa marĩkirie thukuru. Njĩtagwo Wambui wa Garuya, njĩkĩte kothi ya ũrugi. No hakwa niĩ no njuge ndingĩenda ũhoro wa kwĩyandĩka. Ũhoro wa kwandĩkwo nĩ mwega tondũ mwisho wa mweri we nĩ ũreterera mũcara. Ũthire wĩra kwĩna wĩra na gũtarĩ hĩndĩ ciothe no nginya ũkorwo ũgĩeterera mũcara. Kwa mũhiano amwe arĩa mathomeire mawĩra ta ma ũrugi monaga harĩ wega kwandĩkwo kuona atĩ kambuni nyingĩ nĩ ikoragwo itũgĩrĩtio nĩ andũ arĩa mamatungataga. Niĩ njĩtagwo Johnny Presenter, njikaraga mwena wa Juja, na niĩ hakwa mwene no recommend muno kana no nyendekithie ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo tondũ kwandĩkwo nĩ ũkoraga kwĩna kambuni iria already ciĩho na ciĩna clients ũkĩringithania na atĩ wauma cukuru direct ũthiĩte kwambĩrĩria wĩra waku we kĩũmbe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Nduba wa Maina. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thaa thita, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ Tuva wa mathako. Yes, bamba mwana michezo tuigira iharo-inĩ na ni the Super Lady mugure wa Karuiru. Airetu a bũrũri timu ya mbeũ njĩthĩ aikithĩ wa mĩaka 17 Junior Starlet mabatie kuota Cameroon na mũthenya wa rũciũ na makĩria ma bao igĩrĩ kũingĩra mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia mwaka ũyũ. Starlet mekorete na gĩbarũa kĩritũ makĩria thutha wa kuotwo marĩ mũciĩ na bao ĩmwe gwa gĩbũgũ. Mwandĩki witũ the center forward Robert Wamaina nĩ aramũrĩka kĩrĩa hihi gĩakorirwo gĩgĩcũngĩrĩria Nyarari ici gũte point 3 marĩ mũciĩ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Akĩaria na
njira ya mwanya na metha ya mathako ya Inoro FM, kocha wa tene wa timu ya airetu ya Harambee Starlets niwe Alex Alumira augite athaki aya ni marahuthirire kanya kao wega indi mieke ya gufunga bao maraga kumihuthira uria kwagiriire. Ni vile tu hatukutumia chances zetu vizuri. Ukiangalia ile mechi, goalkeeper wa Cameroon ndio alikuwa the difference between the two teams, so it's very simple, tutumie chances ambazo tunazipata. Miario ino ya Alumira igikirwo hinya ni kocha wa Kayole Starlets niwe Mary Adhiambo. First half hatukucheza vizuri sababu ni kama kulikuwa na kauoga fulani, lakini kwa second half walirudi waka correct situations. Kitu kidogo tu ni ile tulipata nafasi za kufunga lakini hatukufunga. Adhiambo agithingata airetu ya Junior Starlets kwaga kugura guoya o wothe magititimuranira mabũrũri-inĩ ma nanja kumatha hotani niguo gutigirira ni megatira tigiti. Waziditoa push forward, wasiende defensively but wende in ile cautious ama caution, but hizo nafasi najua zitapatikana za kufunga, so wakipata wamefunga. Mwena-ini wake Alumira ni athingatite airetu aya gukorwo mari cemba kuigirira mubira wa tikitaka kana mubira wa metha-ini. Kuona airetu kuma bũrũri-inĩ wa Cameroon ni njorua cia mibira ya iguru na makiria striker wa Cameroon ni Tiwa Melong, na uria ni njorua hari gufunga mabao na mutwe. Hawakutuzidi kivile apart from the goal na labda zile aerial balls, kwa sababu yule mfungaji wao historia yake anafunga from aerial balls, so ni kitu ambacho tunafaa tukue very keen na hata ukiangalia ligi ya Cameroon yeye ndio among the top scorers na mostly anafunga from aerial, mostly aerial ndio wako poa. Kugikinyanira Junior Starlets ni mekuhota Cameroon megukorwo na mweke wake rikirumaniririo wa kunyita itemi mbitikaini cia World Cup. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM 24 mathako, ritwa riakwa ni the center forward Robert wa Maina. Tugetigana na icio githurano kamiti-ini ya bũrũri ya mathako ya NOC niyo National Olympic Committee na kira kirabangitwo gutabanio umuthi guku Nairobi ni gikanjitwo ni igoti rigi gutuithania mashira ma mathako ria Sports Dispute Tribunal ari mathaa manini mbere ya mĩhang'o ĩyo kuhanika. Mũikarĩri gĩtĩ wa SDT Jerry Onyango itu-ini riake muthenya wa ira hwaini ni etikirite mucemanio wa oro mwaka wa NOC gukorwo githie na mbere uria urathi na mbere mahinda-ini maya guku githurano kiu gigitĩrĩrio nginyagia cira uria uhandĩtwo ni ciama 10 cia mathako bũrũri-inĩ ukorwo ugituithanio ciama ici irenda guthathaurirwo watho wigie ithurano ici cia kamiti ya NOC orodumwe na watho mweru wa mwaka uyu wa 2025. Vice President na Bembo Kaidine gaka Shadrack Maluki na Modeki Mukaru Francis Mutuku nio maramereria matagiturwo kia President akira gikoretwo kinyitirirwo ni Paul Teragat handu-ini ha miaka 8 mithiru. Nake kocha munene wa kirabu kia Gonya kia Menengai Oilers Gibson Wero oigiteru ni mehariririe kuigana kung'ethanira na kirabu kia Cabras Sugar riria irabu ici ciari igacemania weekend ino kuruirira gikombe kia Betika Enterprise Cup igithakirwo kiaro-ini kia SK Showground mucini wa Naikuru Jumamothi ino. Irabu ici iracemania ringi guthimana hinya icoka thutha wa Cabras kuhura Oilers Betika-ini 4 sherigi ya Kenya Cup. Mwandiki witu Wero wa Mwangi ari na ripoti ino. None whatsoever, everyone is available for selection, so it's touch and go. So all the players that were available in the final apart from one who's with the under 20, everyone else is available for selection. Wero augite athaki eri no marathakira timu ya bũrũri ya athaki aria mari thi wa miaka 20 mbĩtĩka-inĩ cia Bathers bũrũri-inĩ wa Namibia. So when you play an experienced side like Cabras and they have quality players, you have to make sure that you keep the score for about 15 points. When you leave such a huge margin with a quality side like Cabras, it becomes hard to make sure that you're able to recover. So for us, is to make sure that we keep the score ticking. It's either we are within a score or we stretch the lead and get off the block score. No ona gukiri uguo augite ari na hau ni undu wa Cabras aria mari na ucamba wa kuyukia gikombe kia Enterprise Cup thegia gukihotana maita mana. Just making sure that we physically are ready and making sure that we work on areas that did not go well in the finals, making sure that our set pieces are up to where they need to be, and our discipline especially, what we want to make sure we rectify, and just make sure that we concentrate for 80 minutes. Handu-ini ha metha ya tufa mathako nie njitagwo Wero wa Mwangi.
muthia borithi 50 AIP kuma ruhonge-inĩ rwa RDU maramukira mathomo megiĩ ũgitĩri na wĩmenyereri wa mashabiki mwena wa Embakasi gũkũ Nairobi arĩ mbere wa mbĩtĩka cia CHAN mweri-inĩ wa kanana. Mathomo maya magĩtabanio kũringana na mendekithia ma CAF gũtigĩrĩra bũrũri nĩ weharĩrĩka wega mĩhang'o-inĩ ĩno gũkũ bũrũri-inĩ ĩgĩterebwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa CAF Austin Otieno marĩ na Kingsley Litali ũrĩa ũrũgamĩrĩire maũndũ megiĩ ũgitĩri mĩthako-inĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika ya irathĩro. Bamba mwana michezo ugo niko iharo-inĩ gũtariĩ njata the Super Lady mugure wa Karuiro. Nĩ tufa wa mathako na Noro FM. Noro FM. Gĩkĩ nĩ gĩthagia ithũkũma thĩinĩ wa mcerere wa Karĩndĩ wa Davy na Simon Kamonde wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Nĩ kũrĩ maũndũ mahobanagĩria mũndũ mũtũrĩre-inĩ ta mũtino ona kana mũrimũ wa hinahi. Ũũ nĩ gũtũririkania atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gwĩthemana na maũndũ ngũrani marĩa makoraga mũndũ mũtũrĩre-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũtangĩthemeka waumĩra, wĩna ũndũ ũngĩhota kwĩgitĩra nĩ ũndũ ũngĩrehe ngũrani nene mũtũrĩre-inĩ waku. Ahadi ya Bima nĩ tabarĩra ĩrongoreirie gũkũmenyithia ciĩgiĩ ũrĩa ũngĩhota gũcenjia mwerekera wa mũtũrĩre waku na ũgĩe na thayũ makĩria wagata insurance yaku ũmũthĩ. Nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya Ahadi ya Bima Jumaa ĩno ciahanda thaa 3:30 cia rũcinĩ. Ũmenye maingĩ megiĩ Ahadi ya Bima kuma gwa CIC Insurance. Moruna, kai wina mũcemanio wa marori gũkũ gwaku na cibũ ndanaheana kĩmenyithia. We nawe nĩwendete mĩcemanio mũno. Ici nĩ rũri cia arĩa moĩ bata wa nyanya ciakwa cia Rafano F1 kuma gwa Syngenta. Na kai cikĩrĩ nakĩ, ici iratũngithania marori gũkũ kuma ng'ongo na ng'ongo. Nĩ nyanya ya kĩrathi kĩa gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩkũheaga magetha ma matunda maingĩ, manene, ona ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Nyanya ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ta bacterial wilt na fusarium. Tuta-inĩ no ciumia 3 nginyagia 4, ũkamĩtwara mũgũnda na thutha wa thikũ 75 ũkanjia kũgetha matunda maingĩ harĩ o mũmera. Ningĩ magetha matinyihagĩria tani 30 nginya 35 harĩ ĩka, na nyanya ya Rafano F1 nĩ ikaraga ihinda iraya ĩtegũthũka na ndĩtoragio nĩ tũtambi. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ Rafano F1 nĩ nyanya ĩna riri gũkĩra nyanya ciothe, koguo thoko customers makoragwo mamĩetereire na nĩkĩo ũrona rori ciyũrĩte gũkũ gwakwa. Oi, na ngũgĩka atĩa rĩu makĩrehe nginya gũkũ gwakwa? Wĩkinye Agrovet-inĩ ĩrĩa gũkuhĩrĩirie kana dealer, ona kana tuta-inĩ ũrie mbeũ cia Rafano F1. Kwa majina mimi naitwa Karimi na kwetu ni Marimanti. Hapa Marimanti tunapenda sana sana rangi ya kijani kibichi, yaani ngirini. Kitu yoyote kama ni ya ngirini sisi inatujazi sana. Pale Ntoje tunapanda baasi na rangi yake ni ngirini. Kadhangasini tunapanda nchili na rangi yake ni ngirini. Hapa Medheka tunapanda French beans au mechiri na rangi yake ni ngirini. Kama Tungu tunapanda green grams, yaani ndengo na rangi yake ni ngirini. Kebui tunapanda mahindi na rangi yake ni ngirini. Alafu sasa hapa Marimanti Town Cooperative Bank wamepanda branch yao mpya na rangi yake ni ngirini. Coop Bank imefungua tawi jipya Marimanti pale Mikume Plaza katika barabara ya Marimanti Road. Karibuni nyote. Cooperative Bank ni nyumbani. Cooperative Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Nawe unyonagio rĩorĩ wakwa na ndagũtatũga thiĩ gwetha ikeno kuongi na wĩciragia ndimenyaga no ngakira ingĩkũria nĩkĩo gegaga no gakira wũi watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ watuĩkire ta gĩthioro wa nguraĩ ndakwĩra tĩkĩo hiki wambire okirega ũkĩnjĩra nĩ ũrenda twambe tũikarange ithe warĩ na njĩra nyingĩ ta mũrogi wũi no gĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ no
ngĩtuĩka ta gĩthioro wa nguraĩ. Twĩnawe mĩaka ĩnana ndũrĩ wagĩa mwana, na wage ndũngĩnina ona mĩeri kenda, na ndakũrio kanjĩra atĩ ndikwenda gwaku njitange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha, njitange mĩguĩ na nũgũ nguyo irĩ thutha. Iriokona kaniĩ ndĩ kĩrimũ, umaga mũciĩ Sunday ũkoiga wathiĩ mitha, ũgĩcoka gũko karegwo na mĩtoka gwakwa, unduaga atĩa kana nĩ wakĩndogire, unduaga atĩa kana nĩ wakĩndogire. Ũgĩũka rĩngĩ ngĩigua kĩnunga mũcuba, na kũrio kĩnjoera kaĩ ũngĩgũtoria, waroka gũkĩo kĩnyita ngũkũ kĩraga ciothe, matumbĩ gĩikia kĩoro no gĩcoka kwanyu, matumbĩ gĩikia kĩoro no gĩcoka kwanyu. Tũkĩarĩrĩria ũhoro ũcio na acĩrĩ aitũ, ũkiuga cori ngĩgũcokia gwakwa rĩngĩ, ũkĩnjĩkĩrĩra irio thumu nĩingĩakuire, nokĩoya mĩrigo gĩcoka nginya kwanyu wĩya, wamũcoka nĩguo kĩrĩaga mũndũ, cori nĩ aninire ikombe cia mũthũngũ. Thank you so much. Etagwo Timo na Mburu, rwetagwo gĩthioro wa ngũrai rũrũ, akĩrĩ throwback Thursday, gĩthaa kĩa mcerere. Good morning. Okay. Nĩndona no ũndute muoyo tũhũ, nĩgetha ũte kũrĩa maica thiĩ na wega tondũ watikire ta gĩthioro wa ngũrai, watikire ta gĩthioro wa ngũrai. Thaa ithano ihandĩte wega na ndeka 20 mũciĩ ũtukino tana Inooro FM gĩthaa gĩa thĩrĩrĩka njĩtagwo wa Karĩndĩ. Na niĩ ngetwo Simon Kamode. Thank you nĩ kwenda gũcagũra gũtua Inooro FM ceceni yaku ĩkona mũthenya wa rũciũ. Inooro FM tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ Jumaa ĩno tũgua nĩ rũciũ tũgakorwo harĩa MGCDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Gatoreki wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Abira thinacara cia hwainĩ nginya thaa 3 cia ũtukũ ũnyitanĩre na ndĩkĩtwo mohoro tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakora atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe na ataaramu. Nayo tabarĩra ya kũihũria Joy wa Macharia na Joma wa Nyathera, na tabarĩra ya Joa mwĩtagwo Karwemba Mũkũrino na Njũgũna wa Wairimũ. Tabarĩra icio cierĩ igatabanio na njĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũu NGCDF Hall Gĩthũrai 44. Ũguo nĩ kuga warĩa ranji ũgathiĩ hau ũkaumĩra igĩkinya thaa 8 ũkorwo ikarĩte thĩ ĩthe tiguo hau itiega ũgakorwo wetereire ĩni Phyllis. Yes. Mambo poa sana. Kanyinĩra rĩrĩ gĩbugo kĩrĩa kĩa nĩgũka njũkĩte gwaku, nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho, ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, mathaithana makuoka marũmbũiya, nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu wĩ, ngumo nogociro gũcokerera Ngai, nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai, ngumo nogociro gũcokerera. Wow, thank you Phyllis. Karibu mũciĩ ũtukino tana kabisa. SP Shege, we nawe nyinĩra rũrĩa Shege etagwatĩa rwake nĩ rwake ndĩrauga rĩu rwake ndĩ mũndũ mũgima aca ndĩ mũthuri Cũcũ ndume one kairĩtu karĩa, ndakwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ, kairĩtu gũthakara kũmbwo wega, mĩtugo no terĩa wandaragĩria, kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga, to rĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene,
no cari ongi wa kũng'ethagia nake nĩ nyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri. Wow, thank you. Thikari wani wako na studio. Thini wa studio tuna Phyllis Buthiani wa Muigwa na tuna bado SP Chege guko thini wa studio. Karibuni sana. Asante. Twenda kumunegea dakika 15 uguo. Undu wa mbere kuria mumako hana ati tobina Phyllis. Kwega muno. Ari tuma nyinyi makura thika. Umetatheka wikaraga thika? Ni kwejikaraga. Na niguo rokire cena mitha ithatu uma guko Phyllis. I know. Ona tita nego cerero itu. Mulifika mapema. Turokire tandu marehwo. Ndio wamona. Nicio wamona. Mukire bacigana. Tene. Umire otheka. Eni. We thayo. Riu ni urathika ngiri mwegega yo agatundu. Oime na iria. Mugithunguri vira ya agatundu na iria. Araire meharirie. Arageria tene. Wira waku no gukira umite. Karibuni. Asante. Mwatugenera niki? Tondu twina mundu maingi muno tungira andu aria matuthikagiriria na nitukuonaga ari wega twi hamwe turi ithuothe tumaririkana tumamenyithie horo wa maundu maria twinamo nie twina SP tutire twacemania stage tukiina tondu nie ciakwa nyina kanitha-ini na ngeciaka iretu ri akaina handu hangi so rura tucamanitie hamwe tugakorwo twi kindu kimwe ni muthako wa ngerekano wa Ugikuyu na ni wa Wangu wa Makeri niguo muthako ucio wetagwo na turenda kwiririkania mundu ucio wetagwo Wangu etagwo Wangu wa Makeri ari wa muhirigo uriku ni atia gwathire nigetha agie ngumu iria akoragwo nayo rukira twikite ithio tucamanitie andu aria maragia Gikuyu kana tucaguranite kuringana na uria twi Gikuyu nigetha twike research njega tuigirire muthako kuria gwitagwo Kenya National Theatre tutongoretio ni director witu witagwo Lawrence Murage Lau nigetha ru tuthondeke thenema ekuonwo ni andu mahote kumenya Wangu wa Makeri no to demystify maundu maria twitikagia make na rigitiguo kwari na maria mangi tutamenyire make na mari mabata korwo ni mamenyekire riu uguo niguo kuri so mwe hamwe uguo SP Chege Phyllis Buthia na turi angi aingi muno Kimiti wa Gitago Kimiti wa Gitago wa kiria wa mugambo wa murimi Mainoro TV ni athaki a mithako ya ngerekano aingi mokete hamwe ona ngi no kondu matimoi maria athaki a mithako ya ngerekano riu ni thake Phyllis Buthia tori ndathaka muthako wa ngerekano handu ona ndire ndaigua ugithaka ndire ndathaka handu no undu wina Ugikuyu undu uratuma mundu urie baithe gwathiaga atia na tondu maracaragia ona mundu guhota kwarigia Gikuyu kiega ri tiho ngiukire tukiuge ni rungu rwa Kwadego production o tigwo muthako wa mbere we had muthako Grastia Kutia Kirima muthako Githizi oretwo Ugang'we na ngurania mithako ya Kwadego production na mithako eno ingi no tugire ino ni Line Corporate Music taru muthako wa Wangu wa Makeri ri wina dancers theini wina aini athaki mithako ya ngerekano yani rugano ruru ruraheanwo na njira ya ngerekano tukiaria uguo turaria na bado na hena wili gatagati ndika ni urona uthako ucio it's a beautiful nikindo ngienda guthie wirorere no thikiririe tondu hena gwa kwirorera na ha guthira just listen to music wow so Wangu wa Makeri no mwiyurie hwai Wangu wa Makeri oguo Phyllis auga tuthoma karugano ringi ungiuga gakuhi ati Wangu wa Makeri nyikaragira thuri ona atumia makirumo meragwo atiriri we urenda gutukia Wangu wa Makeri ucio niwe mutumia uria taigua thuri ucio niwe mutumia mwiyathi so murenda guka kuonia andu ati it is not that way okay reke tuge atiriri ti okay he maundu mau mothe ma ati ni ikaragira andu ru turenda turia ati turani atiriri we uhoro cio ni wama we ni ui ka ni wama we okay we ungiuria uria ikaragira andu niki kana wikara uku kwari ati kwari physical kana kwari mental kana kwari ki ni mundu era gui aikarirwo so nego taukwo ni Wangu wa Makeri ni twikite twerie muingi muno tondu tuthiete kwao matura mao twariti na generation serious humanite na family ciao so tutiraheana uhoro nda tutekite utwiria ni undu turikarikirite kidogo muthako uyu urathakirwo ko
ugathakirwo kuria Kenya National Theatre the main auditorium kuma tariki 2 3 na 4 thiku icio 3 twakona mithako back to back uguo ni kuga hena audience igoka kuma thaa 1 guthi uguo no Saturday twakorwo na kuma thaa 9 muthenya coke tukona thaa 1 hwaini uguo twakona mithako maita meri muthenya ucio so na njira nguhi ni kuga wari ha tigiti waku ugucoka ruo cagure hari urenda gukorwo we uyu riu hari ingionekanira niguo na ndio wega kumaririkania show ya thaa 9 ya Saturday irokire ni gukorwo show ya hwaini ya Saturday ni jihuru na andu ni marenda no marenda na andu marugaru ni ndenda ngoneka Saturday niguo ndroneka kugo tukiuga atiriri mundu urenda guka show yo thaa 9 ehika hike gutigakorwo ningi nayo chance ya thaa 9 ni kiri atia nigitomberie themwe nigitomberie themwe ya ruzini yeah so reke tuge ni muthako andu marayukirie na njira nene kuona ati riu ona show icio taru ya Saturday ni kiria ni jihuru ya thaa fully booked already tuthi okorwo ni kindu ta Sunday ticket ndigaru nyingi so andu no mehika hike cieko ria Mad Fan ndenda kumenya uria turagura tigiti riu tutaririe wega hau ni ohena fata muno Mad Fan ni madfun.com higura hau fata niwe ucarie wagu wa makeri to ni ukora mithako ingi mingi ugo we ugucagura wagu wa makeri nigetha urihe ticket na bado no ume hau uthie viewtickets.com ucagure ugure tigiti waku hau kana o dial thimu-ini yaku no uhote ku dial star 487 hash yonanga ni ohuthu makiri yo ni ohuthu makiria 487 star 32 hash ugena tigiti waku iyo gukorwo ikuria kwa viewtickets.com nigetha niyo cheapest niyo huthu tigiti waku kugura 2,000 kana 1,500 kuringana ungihika thaisi kuringana muthenya uria urenda guka na iria ndiga istigarite jatucoke na beno ya riri ino ya short code ri ni star 487 star 32 hash oguo tu yo ni viewtickets.com na ugenda kugura madfan.com kuguothe ni kuona tigiti citu tauga muthako retwo ningi no ngicoka unjaririe ni biri thinya mbura ndi na link yakwa ni mwenye nje kwenderia nayo omundu na yake so turenda atiriri mundu rokure muguthi kugutha turu kwi mundu ni murata wakwa kana namba yakwa na ndanathikiriria kugutha na nahota kuoya details so ni ahurire tu ni njui namba yakwa ni makoragwo nayo guku out here no ndi mahetha ici 0713 210 255 SP ni kuheana yake yakwa ni 0713 210 255 nigetha ru kuhe link iria ukugura ugereire through Phyllis ile ukwira wagura tondu wa Phyllis SP no heana yakwa ni 0710 239 184 184 eni no twarikanira we ni wa mahena banyenderie kamode na wakarinde tigiti Phyllis state ugo atendei twenderia nyenderia ya turaga no mundu wake au atwana thank you ithe ntenda muthikiriria witu kiakene na nitwe muthikiria witu ni endete mwago na muno angirirwo toguka ni ugukena no thome bahe na nginya githomo muthikiria witu ni njui ni aka enjoy muno twauga niri tuga ni tariki mweri turaingira wa May ukuhituko thiguku wewe tere thiguku wewe inamire thiguku hituke ya Labor Day rukuma tariki 2 3 na 4 themwe cia hwaini before themwe ri wekorwo KNT ni tugubangage kuria Kenya National Theatre hena mundu roria KNT ikoragwo riri ni jirani ya KBC ndramiona na ni jirani ya Central Police na ni jirani ya Nairobi University na ni opposite Norfolk Hotel so ogegugu Norfolk ogugu KBC ogugu Nairobi University ogugu Central Police actually ogithie Google Maps ni watheke Kenya National Theatre ifati ukore
ihenya muno ono kurehe hau ungiura ri no uthie borithi we uthi borithi uge umere atiriri nie ngukite muthako wa ngwa we ukigira centro ri borithi cio nimekurehe borithi ri hakuhe ndikuhure riboti uge ni njira ihititie no kwendaga guthie ni ukwanĩrĩrwo thank you so much tauga tigiti urauma mbeca cigana kwina wa 2,000 na wa 1,500 kuringana na riu muthenya uria we available wathie maũndũ-inĩ macio mothe ndĩragũtarĩria rĩ nĩ ũkuona option iria ciho tauga no ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo madfund.com no ũthiĩ viewticket.com na no ũhũre namba ya *487 *32# wa tigiti wako no tũrĩhĩra gate-inĩ asa by the time ukinya gate-inĩ rĩ umenye tũgũkorwo tũrĩ ihuru so yakuga ũrĩhĩre gate-inĩ nĩ tarĩ ũguo twauga mũthako wa Saturday muthako wa Friday thaa ĩmwe hwainĩ na muthako wa Saturday hwainĩ nĩ mũihũru harahathire ku introduce muthako wa muthenya Sunday rĩu no ukinye hau wĩcirĩtie nĩ wa introduce wa thaa kenda kũu ũkore rĩu kũu kwĩna muthako Sunday kwĩna muthako Sunday thaa cigana thaa ĩmwe hwainĩ so twauma kanitha tuone mũbira twarĩkia na ball rĩu tũke tũjibambe muke tũmugithie wa Pinduru wapindulu tajiro tukanetie aini na thankia athene mawithuruku no rocio hatijaga wa Pinduru hau ũguo ndio nĩ ngemu nĩ mwageithio sana nĩ rĩrĩ King of Kigoshonga Royal Junior mũtambo-inĩ mena mwĩtagwo Ben Githae Mpendwa na Wahome wa Maingĩ aciothe rĩu nĩ mathiĩ Kĩrĩnyaga marauga tũmũgeithie sana kweri kwĩna igongona kũrĩa stadium ya Kĩanyaga ĩrĩa ya gũcokia ngatho ya madam wĩho ndamĩona ya Muthoni Maina nĩ mũrata eta Muthoni Maina very nice rĩu rĩ tũmũrekererie turekererie nigetha riu tukonganie tigiti icio tugibangaga itĩ no wĩke atĩrĩrĩ ũtũhe summary ya ndagĩka 2 nĩkĩ nĩ when and the how to go there okay ũndũ wa mbere nyambe ndĩmwĩre nĩ mũthako wa ngerekano ndũrĩ na maũndũ maingĩ mategemaine na o maũndũ nĩ maũndũ tu megie leadership ma Wangũ wa Makeri nĩwe our main focus nĩwe tũrarĩrĩria ũhoro wake twarĩrĩrie maũndũ marĩa mamũthiũrũrũkĩirie marĩa matũmire agĩe ngumo ũguo tũmũĩ to demystify mamwe me mama na mama heni kũringana na ũhoro tũnganĩtie matũũra-inĩ ma andũ arĩa mamũĩ so kuma hau mũthako ũyũ tũtukanĩtie na nyĩmbo aini na mathekania kũu thĩinĩ so nĩ mũthako ũgakorwo wĩ mũiganu ũkũigua wĩ sawa we ũkaigua wĩ sawa na tũrarĩhia 2,000 kana 1,500 kuringana rĩrĩa we available tigiti ti nyingĩ mũno ndigaru gũkinyĩria thaa ici ũguo nĩ wega ũtengere kũrĩa kwa madfund.com umenye muthako ni Wangũ wa Makeri to nĩ ũkora mĩthako ĩngĩ mĩingĩ ũtigithũkanie Wangũ wa Makeri na ĩyo ĩngĩ nĩgetha ũhote kũgũra tigiti waku kana ũhihinye star 487 star 32#. Harĩ kũrĩa gwa view tickets. So warĩkia gwĩka ũguo tarĩki 2 3 na 4 cia mweri tũrathi wa May kumia thaa 1 thikũ icio 3 kwĩna mĩthako na twĩna mũthako wa thaa 9 wa Saturday ũcio mũno nĩguo tarĩ na tickets njihũru so ũngĩtengera hau ũguo agĩkorwo no oneke thaa 9 nĩyo the best gwa thaa ici nĩho ngĩona tigiti wa raithi ndahũra star 487 star 32# ndĩrerwo welcome to view tickets event name Wangũ wa Makeri Agĩkũyũ musical play date May 2nd to 4th at 7 p.m. Venue Kenya National Theatre. Option ĩrĩa ũraheo nĩ ĩmwe tu buy tickets. Just that. Yes. Rĩu hau ndikinyĩte. Rĩu wakinya buy tickets. Hau enda gũka taũni na wakinya stage. Rĩu no kuoya guoko ũguo ngari ĩrũgame. Kuoya guoko ngari ĩrũgame. Waingĩra ngari thĩinĩ rĩ wone mũndũ ũngĩ ũnyitĩte gĩbaũ mũndũ roka akiuga apũtira biacara akiuga ni 70 tauni rĩu nawe ũkĩmenyeka ni tauni kana nĩ kĩ kana na hau mbere twamerĩra wega KNT
etaoni ya Nairobi thĩinĩ na nĩ hakuhĩ mũno na University ya Nairobi, Central Police, Norfolk Hotel kana KBC idhaa ya taifa. Very good. Asante sana, God bless you. Kabisa. Kufai. Yes. Ate kufai. Kufai ndio leo ehere. Especially geithia andũ erĩ kana atatũ. No ambe geithie Kufai. Ni no nyambe ngeithie Kufa. Ero harĩa rĩ, ero ndamugeithia. Atarĩrio wega ndamugeithia. Tondũ rũcio no agĩtarĩirio ndamugeithia. Ndangĩnyita. Kuma hau ndambũre maimame kũrĩa mwena wa Nyambarĩ. Ni njũĩ no mawĩra 1 2 na aikari othe a Gĩthũngũri kũrĩa gwitũ na mafans akwa othe mwena wa TikTok, Facebook kũu othe arĩa maraigua rũthiomi rũrũ na arĩa mataraigua magĩtarĩrio na mũndũ othe ũkũnjĩrĩte ndona auga nĩ ũrathiĩ Inooro ndĩmũgeithie rĩ ageithikĩre hau tondũ ndanjia kũmageithia nĩ aingĩ mũno na ndikahũrwo. Niĩ ũrĩa ingiuga nĩ atĩrĩrĩ, kona mithako mingi ya ngerekano na yanathakwo na njĩra itiganĩte no mbica ĩyo geria kũmĩkĩra hakiri-inĩ ciaku handũ hena aini ũguo tũina Phyllis Buthia, handũ hena dancers, handũ hena rĩu athaki a mithako ya ngerekano matukana ũgemu ũcio wĩ stage na rũgano rũrĩa maragana rĩ ti rũgano atĩ rwĩna hau ũguo, rũgano tũtarĩ twaigua nĩ rũgano rwa Wangũ wa Makeri. Thank you. Phyllis. Na nĩ nyambe ngeithie mũthuri wakwa kũrĩa mwena wa Thika na ciana ciakwa nĩ nyingĩ mũno irĩ na nginya cia gũkomba ingĩ ndutĩte kwa majirani ngacokanĩrĩria so mageithĩke othe mwena wa Thika. Njoke ngeithie Simon Kamonde tondũ ndiĩ ndamuona nĩguonaga TikTok ũkĩheana ũhoro ũngĩ wĩ hau ũguo. So generally ngeithie na macambĩki makwa mothe harĩa mũndũ arĩ na andũ othe arĩa a wendi mwega na mendaire tu mũndũ maũndũ mega. No nĩ kũrĩ andũ matakwendagĩra maũndũ mega. Niĩ nĩ tu andũ maikara ũguo makarigwo Phyllis rĩu nĩ wakinga agĩkwo atĩa rona rĩu. So acio no mahurũke gwa thaa ici ndamageithia no mũndũ wothe wĩna ngoro theru ũthereire yakwa tũrethereire yake ũcio nĩ ageithĩke harĩa. Thank you, Phyllis. You're welcome. Thank you, SP. We appreciate the time. Tucemanie Kenya National Theatre. Yes, tariki 2 na tariki 4. Very good. Asante kabisa. God bless you. SP Chege Konyo Soso tumeone kaire tukarĩa takwĩraga ndathiĩ kũrora Nyĩrĩ kaire tugũthakara kũmbuo wega nĩtugonoterĩa wandaragĩria Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka mwena mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri kũigagĩra cabi ũwainĩ norĩrĩa ũngĩenda gũka kuona movie rĩmwe ndũngĩruta na gambuti ngĩinũka kũranunga kwa mahuti Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga norĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Joseph Tonito Geithĩria Jojo Kairĩtu gaitũ Mĩaka mĩingĩ hĩaga ngĩrugĩra na gũkũmagwo ngĩtia onda kambĩ no rĩu gwakwa ndĩrakũraihĩte ngĩingĩra nĩ gũtugwo na kũnanio Kufaire rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩa ũngĩenda gũka kwĩna mwene nocaria ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri MC JC Geithĩria Dayo Wadite
matha gugatuka ethete kinyangari yagithuka atumia atake na tatanduta magire kuwa menyo ndanakuga uva iwe riu gwakwa ni kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri Johnny wa Fortress Keiberia itini ade Def Kenya Wira Makine gũra njokie guoko ingĩenda gũkinyia thaa ithatũ gũkũ no nginya menye ũrĩa gwakwa gwatinda ona mwene kuo ngũigua ngĩmũmica kuba iwe rĩu gwakwa nĩ kanyanga torĩrĩ ũkĩenda gũka kwĩna mwene nocari ũngĩ wa kũng'ethagia nake nĩnyumĩte rigi ĩyo ndĩ mũthuri John Steve Yetera Isaac wewe kiarie ndagĩtarĩ nĩwona kĩara kĩa njoki Dani nĩ doctor nĩwonete ngonyo mũrĩithi wa kwĩrũ Studio 56 etagwo SP Shege rwetagwo kufaite muthuri roro Mombasa kwana Tuma nake studio mena Phyllis Buthia ni matwetera muthako ili wira vitu na gwikinyia kundu gwetagwo Kenya National Theatre na gwikenera aithana kuri andu mahana oguo yes mahana kufai ndio hikanirie no ndakauma gwaku ndio hikanirie wakarindi ndio gire na gwaku no arenda bado mwenderee guceranira gutindaga hau okae gwaku na kwena mutumia kaigirira maguru metha iguru yani wa mukanja wa murengarenga makinya kagwa ni uretĩire uronire ta wagia thahabu ni kuri andu muthemba ucio ona matimenyaga mathaa ma kuinuka makinya yes manda gutindirira ro hau ona mundu ni okire no rahikanire ni hindu ina wiki imwe wiki hiko-ini na oka akwa kugeithia ri arenda kwĩringa thaa thitera mukoro hau nginya acokagĩra gwaku na mutumia waku ni ambiri kumurora uru ona regeria mwari mwana hena maundu mekaga weekend na mwekagira gwaku no arenda mwendere muthie na mbe korwo mwanyuaga nginya rucini kana mwe majapa manyu nako nginya rucini ni arenda bado ona wahikania ri okagio hau haku ona matakire thoni egwikuria mutumia na nie no mwamenyanire mbere yani arenda muoe who is the older friend ulijua nani before ando mahana uguo kubai na ni aige muno maraganagia matienda kihiko kirugame matire mehaka matinge kwa ihinda na riria kwero kamuma they don't know when na ni aria ongiria mundu ni ukuria makoragwo merende he mundu ongiria kana hena andu matai kugaca kai mundu ngidare na ira murata wa he mundu uragia kana ni ukuria wina jokes na andu cimatie kugaca ni kuria ona no ume gukwari athie kundu kungiorio kana ni akuria auge bado ni akuria ni kuria meho ni kuria yani ni kuria andu agithemba kiu na ndimenya umuringe itheru kogo itinda kiinuka no we ukwendaga ugie atiriri acereke nyinuke kana dikireke na nyimunyendete na nyimunyendete mutienda ajikare gwako ni na ndima muhotu muno no njikirira etoniri irajikira ndukajikire tuiki ari ya kuria kana kumutigo ikurukagia ageje ne jagawanya na wamuku ndageithika sana mundu etagwo mujuristi original wa Subukia Martin Karogo kuma Kagwathe amekusalimia sana na arauga tuheane pole kule shirika othe Kagwathe SDA Church ni matigitwo ni mushirika wao Gladys Wajiko kana gaciko wa banana yarohuruka kwega na muletaga honorable Serafina Kenyanjui madarugo wa Dakar tunakugeithia sana Jaribe ba JB arauga kondo gwetagwo Nyeri Town iko volume yothe
na tukaitire mundu etagwo Mburu Matigari amuona mwena ucio msalimie sana ni wakaitire mundu etagwo Michael Jogu wa Kĩbĩrĩgwi ndageithĩka sana karibuni sana Gĩthũrai etagwo MCA Kawaithĩra nimesalimika sana ni wana gũkũ tũrathiĩ rũciũ gũkũ tabarĩra yako ihũrie gekĩrwo na showa na ũtaũku MCA wako ndũkũ etagwo MCA Kawaithĩra ona kenyo ni agakorwo hau tuihoria na tucowe of course MCA wako kwanza haha taaramu na atongoria ri agagikorwo hau acokie ciuria agakorwo hau nigetha acokie ciuria yes hena register twina yako ndogwetagwo team Thirika team Inoro FM Diehards ntogo tukimurika thutha kaida tari kuraya no muthikiriria wena ndeka 10 uguo cia kumathaki thaini giki kundogwetagwo Rembesha Maisha oitha mweke waku wa guthondeka kanyamu oitha mweke waku wa kwira mathina maku bye bye ni ukwenda ngiri 10 unginengero thaa ici nikio ngiamba gwika ni gathire kari kuwi nako karakugia ni horaigwe na manama wina ga pressure ati unginengero ngiri 10 ni wamba wa gathinga andu ethimu yaku na ihenya tukuoni uria kumatha tukuoni uria ungiingira thiini wa kiondo kundu gwitagwo Rembesha Maisha kuingira mwena ucio undu muhuthu muno tondu ureka atia urathie thimu-ini yaku ugathie kwa M-Pesa ugathie kwa paybill lipa na M-Pesa wetio business number ugekira 525241 account ni mugekira kiugo Inoro amount nayo gathaka na shilingi 100 peke yake itagwa 100 shillings only mabrain maya mako guraisa turugaisa dethirete bado back to school na ithe bumper to bumper tugetekere gukundero ni besha igira kwa Rembesha Maisha uthake wihotanire kimanje kya shilingi milioni 3 shilingi milioni 1.5 shilingi milioni 1 shilingi 500 kimanje kinini ni shilingi 10,000 neno ne bashishi shilingi 50 kana shilingi egenege shilingi 100 wigurire vota yako rore na shilingi 100 kugera paybill number 525241 account ikira kiugo Inoro wihotanire no rikane giothi no igukwira meshiria thaka na wigiriki Rembesha Maisha ni hitukie nega telefoni BCLB license number 241 oro ugo tu peke yake tucoke tuthie kundu gwetagwo Citizen Duka tugithi kwa Citizen Duka twathie kuhonokia mathaa tugithi kwa Citizen Duka twathie nginya gwikogia kindu gitagwo discount tondu kindu giothe uragura kwitukira Citizen Duka undu wa mbere urakigura kina discount na guthie kwa Citizen Duka ni gwingira mwena ucio thie thimu-ini yaku hura na beno star 487 star 5 hash itagwo star 487 na star 5 hash cagura kirio kwenda indo cia Easter ciena offer kuma maguta guthie mutu guthie mugate guthie tissue kiria giothe urabatara thabuni wa kuhura nguo kundu gwetagwo Citizen Duka macio mothe ni kumona tugane thimu-ini yaku hura namba star 487 star 5 hash iri hakiria wacagura ucoke uthie we shopping yaku hari Quickmart supermarket area yaku henawe Citizen Duka the home of discounts kundu gwetagwo shabiki.com mbeca ciaku ni cia gwika atia aikone sherehe kuriha mathiri thie kundu gwetagwo Aviator ya shabiki.com thaka Aviator ubukia ndege iguru makiria wionere uria ungionjorithia mbeca ciaku thire ni gukashauta muira ndege yaku yobokete ona ndege yoboka ndukamake tondu muthenya wa Jumatano shabiki.com ni irakunegere gicunji gia 5% hari igana hari beti ciaku ciothe iria ciurite wira waku riu no gutop up kana wira waku riu ni utuike top pilot wehotanire na Aviator rikane giothi igitigatha kone mundu takinyetie miaka 18 nejitikirie nega telefoni BCLB license number 428 ayo thathi ta muthikiriria itigaretie ndagika 10 peke yake muci wotu ginotana Inoro FM Unduire witu reke tucokie rwe mukaro amukira ngeithi tabarira ya unduire witu ni njitagwo Benjamin Wangari mumbui wa bari ya bu marika meri ma wathani ndi wa Maina gikoyo oi ni okwamukira ngeithi ciao cia mundu ogwetwo mukunaruku mukunaruku ri atongoragia mwaki wa rware mukunaruku no waigwa ndagweta mukunaruku ni ukuona mundu ogwetwo ri hau ni ukuigwa mundu ogwetwo Jobu Igariura uigwe mundu ogwetwo Kabukuru na ngiwe athuri nguhe gitio na andu akeithio ni mundu ogwetwo wa Njojina ekuria Kigumo niguo na ni mutongoria ni umwe wa muthigi na muthuri ungi ogwetwo ri Kamande
wa muiruri wa Nyakiago ne ndaigua athuri matongana matekumenya ne njuga morani atiriri we nawe ri we kanyoni muthemba u ngakirigwo atiri ekaguthiaga atia ngaigua mundu etamburukia akimenya no amenyeke no riu ri nä tå raithikä nginya nä anake andå marenda rũthiomi mũno na makenda ũndũire wao ngakenio nĩ ũhoro ũcio tondũ ndaumagara ngarĩ ngatũngana na mũndũ ũgwĩtwo mũrwa wa Njirũ rĩ mwanake wĩho ngwĩra nĩ mũnini mũno rĩ no nĩendete rũrĩrĩ mũno rĩ na akenda ũndũire rĩ akanjĩra ũgeithie mũthuri Tirũngũ makungu wa ngũgĩ mũno ona akamũgeithagia mũno nĩ ngatho nĩguo rĩu rĩ nĩ tũraririo ho wa mĩthĩgi haha na tũrauga ũhoro wa gũkoma kwa mũthĩgi mĩthĩgi yanyu ĩkome tondũ ũrĩa ũrũngiĩ nĩguo ũrathana ihinda-inĩ nĩguo wĩna ũthamaki rĩu rĩ tũkĩrĩ o haha mũthĩgi-inĩ nĩ tũgũikaranga nĩgetha tũtaũkwo gatũrathiĩ rĩu rĩ mũndũ ũyũ waneo mũthĩgi rĩ na nĩ ngũgũcokia na thutha ũnjĩraga gũcokera mbũgũ rĩ mũndũ ũyũ waneo mũthĩgi rĩ ũraugire aneo mũthĩgi nĩ tondũ nĩ athakara kana atunguha kana anorai ima no anjĩrie mũndũ rũme ndanoraga mũndũ megũtunga atunguhaga tondũ kĩrĩa kĩnoraga nĩ nyamũ nĩgetha ĩthĩnjwo ũkũnora ũgĩthĩnjwo ũgĩtwarwo no nginya ũgĩcauge ciugo ũrĩa cikĩhana nĩguo mũndũ rũme ndanoraga acha ona atumia nĩ makoniĩ kũnora gũkĩra arũme tondu atumia batigĩtunguhaga no nĩ manoraga tondũ nĩ maranorio na ingĩ ao mandoragio nĩ maheni ma arũme atumia mandoragio nĩ maheni bata nĩ ũmwĩrĩre ndokorwo ũkĩaria ma ũkamũhendie mwĩre niĩ ndĩthiĩ gũgwakĩra kĩnyũmba we ona ũrigaga mbeca kĩrorerwa ndareke ngwĩre we nũgwĩtĩkio na nĩ rũrithia na ngari yaku ekwanjia kũnora ũka mũthuri ũcio ũraneo rĩ twĩra na ũndirikanie ekĩte atĩa mũthuri ũyũ rĩ ndakũria oro rĩngĩ mũthuri ũcio nĩ mwamũre na akoneka macira marĩa aciraga nĩ ahotanaga na akaiguithania na andũ ũguo akagĩa na kura ya ũhotani kũrĩ andũ ona matarĩ mamũikĩria kura rĩu rĩrĩa magacoka gũtũrania na ũrĩkũ rĩ niĩ ngania na ng'ania twarũgamia rĩu agagĩcukĩrwo mĩtĩ nĩ athuri wakĩoneka ng'ania nĩ mũhoreri nĩ arĩ ũtongoria nĩ arĩ ũkirĩrĩria nĩ arĩ gũcokia kĩũria kahora kana gũthikĩrĩria mũthuri ũcio agakĩamũrwo nĩwe ũgũkĩnengerwo mũthĩgi ũcio ũguo tiwe ugaga nĩ ndoka rĩu nengerai mũthĩgi ona ti ũtonga wake atĩ ũgeterwo kũrĩra njohi kĩrabu kwanja ũcio nĩ ũrimũ ũkorwo kũrĩa andũ mekaga ũguo atĩ tondũ ng'ania ngae matatũ ithano kana ena mĩkawa ĩna nĩ tũnyuaga cai gwake nĩguo kana nĩ tũnyuaga njohi kĩrabu gwake na agathũthĩnjĩra mbũri nĩ ũndũ wa embucĩri inya ũcio rĩu nĩ ũhanyi na ũtongoria wa nguthi yake tondũ ndakĩrĩ mũthure nĩ Ngai na ngomi citũ ngomi nĩcio ciathanaga na Ngai nĩwe wathanaga akarahũra ngomi na andũ aya makĩrĩ ngoma nyũmũ ngoma njigũ magakĩnyita ũndũ ũcio rũga tondũ ngomi itingĩkĩhota kuga tũgũcagũra ng'ania rĩu koguo ũũ nĩ ũndũ ũkorwo na nongorio na nĩkĩo hena ngoima tondũ ngoima ĩyo yaragĩrio ĩgakira ĩgathĩnjwo ĩgarathwo na maũndũ maya nĩ nginya ĩtĩkĩre ĩngĩkĩrega rĩ rĩu ndũgũkĩonania we nĩ wakĩregwo nĩguo na rĩu no igue mũthĩgi ũcio ndĩrakũria ũrakorwo maguta ma ngoima ĩrĩkũ ĩno na nĩ ũkĩheo ngoga cia ũthamaki ũcio mũthĩgi ũcio wĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩkũruta thayũ-inĩ wa Ngai kana thayũ-inĩ wa ũmũndũ ũtongoria ũtarĩ wa gũtigana naguo na kana ũtongoria ũtaruĩire tondũ ti ũthamaki waku ũcio ũhoro ũcio rũgĩkorwo nĩwe ũrahũrithania andũ wĩna mwĩtĩo wĩna nguthi kana wĩna hũhi kana maũndũ maingĩ ma kũnyararithania arĩa angĩ kana kwanyu nĩ ũrĩ rũmena kwa mũhano ta rĩu mũtianagĩria na your brother kana we nĩ waingatire mũkangu ũhikanagia oro kĩmera maũndũ macio na mangĩ matiganĩte kana ũrĩ ũkora gũtunya andũ mbia cia wa makomba kana magũkomba ũgathiĩ na rũbanga kũrandũra ndũngĩkorwo wĩna ũthamaki wa gũkorwo wĩna mũthĩgi ona to nginya ũtũre naguo ũngĩneo woneka nĩ waima reri-inĩ kana ũma waguo
urabatara ciro ri hinya muno akiriho tugacoke riwa ritanathwa akiriho tugacokereria rucio neguo gutire bara ucio ni irongo makungu wa ngugi niwe tuma nake tabarira ya unduire wito ningitagwo Benjamin Wangari mumbui wa mbari ya mbu na nindi kamwe shabuno kiroro manyambo kirotherema ucio niguo unduire wito. No wende gutwara biashara yaku gikiro kiu kingi, no wende kwandandura biashara yo yaku, tathikiriria cia Toyota Hilux kuma Sifao Mobility. Riu mari na ofa ya mwanya kuria huri yothe ya biashara kana andu mangenda kugura Toyota Hilux ni undu wa matumiro mao ma o muthenya. Kumenya ciegie Toyota Hilux kuma Sifao Mobility, nyitanira na ithuĩ o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Matukuma ya turi maundu ni maritu ni urabatara kuhoreria ruo na thogora mubashirire. Panadol Extra ni ciringi 15 tu na Panadol Advance ni ciringi 10 tu. Wimenyerie guthoma uria yandikitwo utanamihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Nigetha kia msereri wa Karindo wa Deithi Simon Kamonde. Remora moreta gopena getha mpeda Rweta gona garia ni akuremwo no tukurugamia hanini niguo twambe tuigire kure mithinite ya mohoro tondu thaa thita ikirie kwihanda na Antifidelis ni undu wa mohoro thaa thita cia mera no mbere muthikiriria kundu gwitagwo Rembesha Maisha no turaguthoma mwena ucio na tukura kwina mbeca cia ciringi 10,000 twarikia mohoro ma thaa thita turoka na Jiani Ndungu Jiani Ndungu ari ha last Thursday na gitwerugano rwake na njira njega he haria twatigiriire na tukurikia thiini wa ndagika 20 so muthikiri urigagwo arafu gugithie arafu kukaenda twamatigire mahangite turoka nawe kana turoka na Jiani githaini gya kuma thaa thita nginya thaa mugwanja niguo tuko tukirikiriria rugano rwake hau ni hega we na kwenda guthie handu thie kundu gwetagwo View Travel maguteithie kubanga thabari ciaku marakuhe mweke wa gukenera mwago utakariganirwo we hamwe na family yaku wabuka thabari na View Travel hura na mbero by the way 0703 254 0703 254 254 gutie kundu tangitwaro ta Dubai kundu gwetagwo Cape Town kundu gwetagwo Mombasa kuguothe View Travel no magubangira thabari yaku toiguo huria thimu namba 0703 254 254 uguo tu maundu maku moke mzuri huthiro ni thabari ciaku we hamwe na family yaku akiri thaa thita cia miaraho na mo mathaa maya reke tumenyithio ni Equity CTM uri tuko kana muthenya ku deposit mbeca ni huthu makiria na Equity Cash Deposit Machine. Deposit makiria ma ciringi milioni 2 o muthenya ihinda o riothe na mathaa o mothe na mbeca ciaku cione hau akaunti-ini yaku ya Equity. Equity mena makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs iria ci ATM-ini iria njagure cia Equity guothe bururi-ini. Equity, you are listening, caring partner. Ino de seseni ya inotana inoro osio ya inoro no tuagia tuyo isiti kutinyo ya kore no toe inoro osio ya inoro no tuagia tuyo Inoro miaraho maya ni mamwe ma maria mari metha-ini itu ya mohoro ithaa-ini riri ria thaa thita. Maofitha a urigiti gikiro gia clinical officers guku mucii wa Nairobi ni marurunganire magitetia thiea wa thirikari ya county gukinyaniria ngirimiti ya kumambatiria ngathi. Maugite thengia ya uiguano uyu gukinyanirio ni anyiti itemi othe
thirikari ya county nĩ ngathĩtie gwĩkaguo arigitani arungu rwa ngwatanĩro yao ya kuko riu maugĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ wona thirikari ya Governor Johnson Sakaja yaga gũthikĩrĩria makaya mao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Stephen Muthama. Oho marenda Governor Sakaja atume wĩra maobitha arĩa maheirwo wĩra mwaka mũthiru no nginyagia ũmũthĩ matirĩ matumwo mawĩra. We cannot be having a county that pride itself as a city of order, dignity and opportunities, and they are denying clinical officers opportunity. They are doing things disorderly and they are treating us without dignity. So our demand is implement the clinical officers career guideline and progression with immediate effect. Last and not the least, we are having clinical officers who have stagnated in same job group for many years, and the reason has been there is no guiding principle. They don't have anything to guide them on how to promote them from job group J to K, K to L and so forth. Appoint and post the 5 clinical officers. It's never been heard that somebody is employed last year April and up to today April, 1 year down the line, they are not posted. These people resigned from where they were working, came to Nairobi, started living life, and then all of a sudden they are told that was a prank. You are not going to be posted. Aikari aitura ria Ngurunga mwena wa Muhonia wodini ya Gofiti kaunti ya Laikipia ni makaite ni wagi wa thitima. Maugite kwa ihinda iraya mihango yao ya oro muthenya ni yahotomire ni kwaga motungata mabata. Riu marakiuga ni matoire moragia tongoria mathingate magucerio thitima utari na ikinya matashokagia. Githua Wairimu no ramurika makaya mao. Aikaria guku Ngurunga no mateta megie wagi wa thitima. Ithuĩ ko tutezekaga muno ni uhoro ukuni mwaki wa thitima ngiona ciana ni ciaga guthoma tondu thitima egekirwo kairia kanini kuringana sofu mere yokite no andu aria me rugongo rwakwa andu takrimani andu ta 500 kana 1000 matiri mwaki. Ni tungihoya muturehere thitima tondu ciana gukona itithomaga ciana ona ni ireka nginya guthoma ni ndumere tumana guku rimwe koguo ni ihoya tungihoya muturehere thitima. Maugite micii iria minini yageire thitima ni mundu itura-ini watindikire egie editia tongoria aria mehokeirwo kugomania itura igima na thitima riu micii mingi itigitwo nduma-ini. Thitima twarahirwo ko twacokeri muthuri cio ngatho itagwo wa mugunda wa kanyina wa home ndimucokerie ngatho na tondu wokire agitwehera thitima iyo no andu a Ngurunga B utire thitima mari mona mandu wa mahoyaga uhoro wa thitima na matiri maciona no thitima ikijete kona mugunda na mundu ucio hau ni banare ona thitima iria cie gukona ti thirikari yarehire ti atongoria twathurire guku ni mundu personal werutire akirehe thitima kundu kumwe na ti kundu guothe kwina thitima. Mitangiko yao ya kwaga thitima ihutitie nginya ciana ciao. Kuna ciana ciekuo irathoma na mwana ndangithoma na kagwatira kana kando ni guikireire thina wagura kando tigire mwana atini aguthoma nayo arime guithia icine nyumba. Riu marakaira atongoria guku kuhingia kiriko mari nakio ati ni makamarehera thitima na atongoria tumahoya ringi matiauka gwika campaign na tuthitima twa maheni mekagira ikingi ithano magacoka magatiga miciri ingi tari thitima ni magerie guka mahe micii yothe thitima mutige kuona ta kuri andu mendete gukira aria angi ndi tuthiaga nginya gucaji matawa tondu rutire na thitima gwakorwo na nginya thimu nginya kwaria no thina tondu andu aria angi ona maigua itura tariri moka makamaka marigwo kai twathurire tondu tutiko thitima muturehere thitima tondu tutiamuthurire ati nigetha murira ona ithu turi andu ta andu aria angi atongoria ndo muhire nginya kura na mugikena muno ri tigai uthia mugucoka ningi mwacoka guku mwatu ati ehe mugatuhe mawoni matarathi na mbere mudiuke muturekere thitima nigetha tuthi na mbere na gukorwo ikena ta andu aria angi. Inoro FM de county ya Laikipia jitagwo Githui wa Wairimu. Metha itu ya mohoro iri mihango-ini ya gukumathira mangi maingi mamukire na njire gwithirana wega ikihanda thaa 7 miaraho wanyitanira nani Fidelis Wang'ang'a. Inoro miaraho ni undu wa mohoro mena mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Oma no waragania wa ndeto we murimi wa nyanya we na oreda uku
Inoro FM niturakurehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tugakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post uka unyitanĩra na ndĩkĩitwo mohoro tukĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre ũgitĩri na ũthii wa nambere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tugakorwo na atongoria ahũri a biacara mũingĩ hamwe na ataramu na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ nĩtũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44 na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shua gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Syngenta East Africa Limited riu nĩ makorobwetie we mũrĩmi wa nyanya we na urenda kũrũa na downy mildew na late blight magĩkũrehera dawa cia kũhukia kaimana mĩrimũ oro ũndũ ũmwe na tũtambi. Kũmenya ciĩgiĩ dawa ngũrani kuma gwa Syngenta nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tukĩhagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Mogene motare Inoro FM. Nigetha kia msereri wa Karindo wa Deithi Simon Kamonde horeria ruo na mituki na thogora mubashirire. Panadol Extra burugutu 2 iragukinyira na ciringi 15 tu, nayo Panadol Advance pair ni ciringi 10. Wemenyeria guthoma uria yandikitwo utana mihuthira ruo rungithie na mbere wone ndagitari. Ni gũikia moko thĩ na kũruta wĩra tũgĩthirirĩka wa Karindo wa Deithi na Simon Kamonde. Maũndũ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ na ũrigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia, no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa Kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Imwe ngoma thire mbere ya mwathani gucambia ayubu akimwira tiga umurigiceirie no agutirike akigeria kiremwo kumaitithania akigeria kiremwo igutuma mahitanie akigeria kiremwo ngoma akigeria kiremwo. No muthiko maendaga tuitanie na Ngai uyu mwega no twaikara thĩinĩ wa Ngai mũtũmbi ningĩ tũmwĩhoke onageria nĩ kũremwo nĩ ũndũ wa mahoya onageria nĩ kũremwo nĩ tondũ wa ũthingu onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo. Rĩrĩa mwendanĩte mwĩ thĩinĩ wa mũciĩ ngoma ndakenaga no mwetĩkia Ngai ningĩ mũmwĩhoke ngoma ndemũtoria onageria nĩ kũremwo mwaikara na wendo onageria nĩ kũremwo ningĩ mwĩhokane onageria nĩ kũremwo ngoma onageria nĩ kũremwo. Biashara yaku ndĩkenagia ngoma rĩrĩa ĩrũgamĩte na muoroto wake nĩ ũhare ũinũke no wetĩkia Ngai onageria nĩ kũremwo onarehe mĩtĩ
Samueli. Kuhana atia? Acha ni kwega. Njitagwo wa Karindi. Njitagwo wa Karindi. Uyu ni mucii wa Tuginota na Inooro FM tuhana kamonde. Atia. Ni Samueli wito wiko. Niere. Nikrenyaga. Etagwo Samueli yo. Samueli Jeraine. Samueli Jeraine. Wagacanja. Ngai wamenya ndirakuhurira niki? Ndiramenya no njerire. Ndirakuhura nyondo wa kindu gitagwo Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Au ndora ngeragia riu nyana ndakena muno ko ni mwekete. Ciringi 10,000 ni ciaku. Ciringi 10,000 wa matha. Iki digo kindeithia muno. Riu hau uri we mbere. Na we no tonga wa 10,000. Riu rule murathimwo muno. Tondu ndire ndatikia na ikiyaga ndora njuthaga. Nĩ ireagwo riu 10 riu ri. Ona ũngĩthiĩ na mbere no ũrĩe milioni 3. No ngũthiĩ na mbere. Thiĩ na mbere ndũgatigithĩrie. Wacarĩ ndĩitũ. Ũcoke ũgeithie andũ aku. Kwanyu nĩ rware ha? Gwitũ nĩ rware kũndũ. Wetagwo rĩrĩ kwao. Wetagwo Kaheti. Kaheti. Kaheti mũkũrũ-inĩ nĩ ũkũĩ? Nĩ ndĩkũĩ. Kũu nĩkuo gĩcagi gwitũ. Ndakena nĩ kũigua ũguo. Waigua ndĩ na kenyere kĩingĩ? Ona tũrĩndĩ tũkoragwo na kũu. Ndiumaga gĩkondi kĩ mũkũrũ-inĩ. Thank you. Asante Samueli. By the way, Karindi rĩ. Agua tũrĩndĩ tumako mũkũrũ-inĩ. Mũthikĩria twenda gũkũnengera ũira ta mũndũ wĩtagwo Samuel, onawe ciringi 10,000 no ikorwo cio ciaku. Ici twaigua nĩ mbaci ici gathire gauke handũ amba ũthiũrĩkanie nako. Twaigua next week nĩ back to school. No kũrarigwo kwambĩrĩria kũ wĩna ciringi 10,000 at least nĩ ũgĩte ha kwambĩrĩria. Kamũira ũbangĩte maya mangĩ amba ũhurie ici 10 na njĩra ya kũingĩra kũndũ gwĩtagwo Rembesha Maisha. Samuel agacanja ena mbeca ena ciringi ciake 10,000. We nĩ ũgũcienda ndwĩyandĩkithie kũndũ gwĩtagwo M-Pesa, lipa na M-Pesa, ũthiĩ mwena wa paybill ĩtio kĩndũ gĩtagwo business number. Wĩkĩre 525241. Account nĩ mwĩkĩre kiugo Inooro. Amount ũthake na ciringi 100 peke yake. Tũkũnengere 10,000 gĩthaa-inĩ gĩkĩ no ikorwo cio ciaku. Thiri nĩ gũthaka maita maingĩ tondũ o ũrĩa ũrathaka maita maingĩ Augo mweke waku wa kumana mbeca icio irathi ongererekete no rikane mabũrũri-inĩ maya makũngũĩra Easter hamwe na back to school. Ndũgetĩkĩre gũkundererwo nĩ mbeca. Ingĩra kwa Rembesha Maisha ũthake wĩhotanĩre kĩmanjĩka gĩa ciringi 500,000, milioni 1, milioni 1.5, milioni 3, 10,000, 50,000 kana ciringi 100,000 wĩkũrĩre voucher yaku oro rĩu na ciringi 100 peke yake kũgerera paybill number ya 525241. Account nĩ kiugo Inooro wĩhotanĩre. Rikanagio ũthi no gĩkuĩre meciria thaka na wĩigĩrĩrĩki. Rembesha Maisha nĩ hĩtũkie na gathũrimũ nĩ BCLB license number 241. Tũgĩthiaga na mbere gwĩka shopping itũ kũndũ gwĩtagwo Citizen Duka. Kũu tũgĩthiĩ tugaga twathiĩ kũhonokia mbeca, twathiĩ gũthara mathaa tondũ kĩndũ gĩothe ũragũra kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Ũndũ wa mbere ũrakĩgũra kĩna discount na to ũguo tu, wagũra kĩna discount mathaa marĩa ũkoragwo ũkĩhũthĩra nĩ ũndũ wa gũbanga raini kũndũ gwĩtagwo supermarket ũkamba ũkĩheranwo namo. Thiĩ thimũ-inĩ yaku hũra namba ĩno *487 *5#. Ĩtagwo *487 *5#. Ũguo tu thara mathaa maku no thondeke discounts kũhĩtũkĩra Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discounts. Yes. Ũyũ akĩrĩ Jiani Ndung'u wĩ haha. Ndakĩrĩ gũkũ ndagĩũkire. Jiani. Yes. Mambo. Poa sana. Pole kwa kungoja. Haina shida. Yamekuwa mengi lakini yote ni yetu. Kabisa. Mokire na andu mothe makinyire mbere itu. Othe mokire mbere itu. Mokanĩire hamwe. Maũndũ namo matoka matuĩka nĩ maingĩha. Wĩ mwega? Niĩ ndĩ mwega mũno. Ona korwo nyumĩte nĩ kwega. Retwa rĩo hau? Ako sawa. Twana twĩ sawa? Wako chonjo. Thank you. Kabisa. Twenda kũrĩkĩria rũgano rwaku Jiani. Yes. Njo mũthikĩria witũ nyaretereire mũno. Hena andũ maiguire last time he handũ maigua matana kinya mangĩenda gũkinya.
twakinyira haria ahonokio ni mutumia wageithia ni mwitagwo John Shiki wa Mama Taraji ndageitheka muno Njogu Atlet kuzinya kugeithia sana ndageitheka muno niwe metereire by the way marauga metereire rugano rwa Jiari na njira njega toni maramenya ni ukumahe mwihoko na kirigiriro yes rugano rwa kujia ntwakinyirie handu wa teithio ni mutumia mutumia wagwaga nawe ukihurwo mwena uyu akagwa nawe yes ukigwa mwena uyu akagwa nawe na agicoka agutwara thibitari ugeikara thiku ta 4 no kiremo ne gucoka mucie kabisa tonyareme gucoka mucie uthio kauge mainjari mayari urutete ku iguga we korone we ugiuga wathire ku no giuga injari ciothe warutire ku riu hu niho twakinyirie tukiuga tukwenderea rugano ruu umuthi na nikio ndagiuka na ndirame tutina ndaika nyingi muno no ni ndiramenya hari na mundu tukumiriria ona Eastern itari rathira to turi mamburi-ini ma Easter riu mutumia uria ndiga haria thibitari agicoka agigithie na agikindiga hau na kuma hindi ndikire ndamuona ringi nginya umuthi uyu na otore ndakimerire hindi iyo ingi ndacokire street-ini guthie nigetha ngakihonia nguraro ciakwa na nigetha ndakihona ri ni gugicoka mucii na ndue gutiri undu urahapenite na ndue gutiri undu urahapenite so ndacokire street-ini o kuria ndagikomaga ngicoka okuo kwambia gukomaga kuo na muthenya umwe ri nie ndioi kana ni ngaina by the way ndioi kana ndioi kana ni ngaina wikinai ni ngwambe gweterera nyambe hone ni uri ugucoka wambie kungania tucuma na tu plastic ni ngwenderea na plastic na ki ona ndiriona nguraro ici na muthenya umwe niguo ndo ni kuuraga ruci-ini ngaiguaga hena maundu ndiraigua tari kurota hindi ndi hau ndi gathoko-ini thi njikarire githoko haigo to ni kuraura ngaigua hena maciugo ciroka mutwe no ni ndiramenya ni atia ndiraigua ngaigua kurira ndiraigua ihoru na no ndiraigua kumiriria mundu na no ndiraigua yani ndaiguaga hinyirikiire biu ngaigua ciothe ndiramenya ni atia wina mamude swings fulani ndiamenyaga ni atia ndiraigua eta gutheka kurira kumiriria ndaiguaga ciugo ciranjira ati murigiti nejwe murigiti ni kuga atia asa ko ndioi na wigoko street ni wahuthagira tu dawa tuiho ndiahuthagira ndiakoretwo nyambitie kuhuthira ndagucagia gamu ndiagucagia by the way ndari very normal haiya ndonyute kinya njohi utire kero ndahuthirire ona umuthi uyu ndire ndahuthira onaki ona kehonya ona meko onaki mama kwa maguta madere onaki ndera twengeria story ndo tuni tukinye harecho kule mukutana na recho tuturathie buruguto turathie marathon riu ri ndi haria street-ini hau gathoko-ini kau ri ndaigua ciugo iciuga murigiti wa ngoro yakwa ngando ndiramenya ndoirio kigotoni hau kiaritwo hau na ngioya ikara gakara kanini ngiandikore othe ndiraigua mutwe ki uguo murigiti wa ngoro yakwa riu ndaciandikire tari gifuruska tari gi composition kiihuru uguo ndiamenya ni rwimbo aya orire nyandikite ri ha tondu haigitwo na matathi iguru ri kirathi kiria kihura mai ri gikingwira haria ndari na mai riu kire gothe ndandikite katoni-ini ria igibutekana giothe riu ndiramenya niki ngwandikite na horo ucio githira muthenya uyu ungi ningi ngibira uguo niguo ndarealize ni rwimbo na ngithi handu haria 44 handu hari na studio ya kanda etagwo Pato ari muikamba imwerethera kinjira riu no uke tuthondeke ndandihirio naki ngiandika rwimbo rwa murigiti ni rwari rwimbo rwakwa rwa mbere tondu na ndainaga njikarite thi uguo njikarite haha ndiahotaga kuina ndugamite na ndainaga ngarira o ciugo ndiraina hau ndainaga ngiriraga ciugo ciothe so riu ni rwari rwimbo rwakwa rwa mbere muthenya umwe Sunday iyo yafuataga tondu ndainiria na kinengeraga sample kau ri studio yake ni acokire KO na studio yake iyo ri ni ndatigionaga sample karia tondu mikora yake ire githi na data yo rwimbo rungi ruthikiriria mundu ngithikiriria riu mwiri-ini ni ekuga rwimbo ruru ni rutigitie maundu maingi muno rwina distortion rwina maundu maingi muno rutarutirwo rwina tondu ni ndanengirwo gi sample rutigananirie onaki ku rwimbo ruru rwathakirwo media ruhana uguo rwigi sample tondu studio ni yairwo na
muthenya wa mbere rwimbo ru guthakwo tondu rwathakagwo nie ndiriona kuu nie ndiamenyaga tondu ndacemanirie na mundu murata wakwa wetagwo Chris Stylus ni DJ Chris Stylus ucio niwe waiguire handu ndathiete kuina kanitha-ini handu Zimamani crusade asa yari launching ya mwanake wiho ainaga nyimbo cia worship etagwo Saimo riu nie ndikuri nie ndari ndina gikonia gya coin factor na ndiamenyaga na ciringi 130 muhuko thiurukire ukigwa higo kwina rwimbo na handu reke nyingire ngeingira ngiri haigana na tiko na 30 ikonia riakwa ngiri kunja wega ndai na karatu keho we kainamu gisati giakwa no kiari na kiria haha na kimwanya ngithi kara kuria thutha piu ainire makeina aini aya riu hindi yo mundu igageria kumona aria metikagirio guka stage marikia kuina ri nomenya riu mundu araina akiumaga kaina akiumaga MC wari kuo ri mukuru nitagwo Daudi wa Chris akiuga atirira eko wi muini nyundu wa mathaa na mahinda umira haha mbere o mundu gifungo kimwe na ritwa ria rwimbo na ritwa riaku uguo niguo ndekire riu no ndiraigua thoni tondu ria ngikirite ri ona matingiuga ni muini uyu ngikara kuria muico makiambiriria haha makineana nie ngiumenaga CD gakwa no ndari na witikio cio ngiumenaga CD gakwa ndakinyirirwo ri makioria we uinaga iriku ngimera ndina ruo haha ga CD ni gaka makiuga atiri utono yo wowe na witikio na niwe woka na rwimbo haha ri eke aine na macini ngimera nie ona ndiri na gwa gukoma ndiri kindi street ni ona thaici ndekirire rwimbo ru Ndaina gifungo kia mbere nginya aria mari okungiti ni aria matindaga nja makiurura makianjia gucoka kanitha othe au niho favor yani arokiteire rwimbo ru akiruoya na akiambiriria kuruthaka kuri DJ Chris Stylus na rurathakwo ni ndirio street ni ndiramenya ona ndiumu ni ona ndiwe akoragwo ku ndiwe kana ni DJ kana hindi ono DJ yari event ni ndiwe kana ni athakaga nyimbo ku na hau niho ndambiriirie na muthenya umwe ngithie kwa mutungatiri nyendete muno witagwo Recho wa Kuria mundu wanjirire ati ni arathaka rwimbo rwakwa na ni arabatara kanitha-ini riu ndathi kanitha-ini ri ni ndiramenya muhunjia ni uriku Recho wa Kuria ni ndimuwi ndiramumenya na riria ndarugamire handu hageni ndarugama handu hageni ri ngiyuga ritwa Bauma Street tondu nderirwo atiriri ni mundu wanjirire atiriri ni ndirethwo ni madamu koragwo kuna na kanitha yake ikundu kuna uguo niguo ndekire nie ngiroka kanitha ucio tene nguo iria ndari nacio ri ngithi ngihura rui wega ngikate ngieterera ciume ngiringa matonyo ngicoka ngithi kanitha ucio muthenya tene ona andu matakinyite haria Ngomongo ngithie na ngikara haria thutha biu thaa cia ageni ri ngirugama hau hageni niho ndeyugire na ngiuga ni ona mutungatiri ucio nie ndimuwi na ni njitagwo na nona na ni athakagira rwimbo rwakwa ni wanyita hau niho mamenyire ni nie ngiina ni reke nguire tondu ni rwimbo ru ndatua kuina nyinaga ngaita maithori nginya umuthi uyu tondu testimony yakwa ndakorire mbeca cihana mahuti hau pulpit-ini riu ndeiraga na ngoro atiri ona ndiũĩ kana nĩ ciakwa nderaga atiri na ngoro nari korwo no njĩrwo njoe 200 tu weherere kana 5 tuma tondũ ndiramenya nĩkĩ ndĩrĩ ũmũthĩ nari korwo kana mũtungatĩri akiuga atiri gacindi kau rĩ ndĩmũtigĩrĩ ahe 5 ngũigua wega mũno literally I know nĩ ciaku atĩ ciarĩ ciakwa nĩ andũ mararehe atĩ nĩ andũ mararehe ngĩina rĩngĩ na rĩngĩ rĩa gatatũ na hau niho mũthenya ũcio nĩguo ndakombire kanyũmba gakwa kambe aya no ma street rĩu nĩ ndauma nĩ ũndũ wa mbeca ici ngĩthi ngĩgũra gathitobu ngĩgũra kamatirĩci na ngĩkombora kanyũmba ka 2,000 ngĩikara ũguo hau niho ngũgũra gathimũ ndarĩ na gathimũ kangĩ kanini kahũragwo rita rĩu gakahora rita rĩu rĩmwe tu kana gũburaci gakanogio nĩ mũtũrĩre gaburacwo gagethiĩra na reke ngũire kuma hĩndĩ ĩyo maica makianjĩrĩria kũnjagĩrĩra no kanyũmba kau nĩ gagĩcokire gakĩhĩa ndarĩ handũ 45 crusade ngĩkora mathimũ ĩndĩ nĩ kahorete gathimũ kau
ngiuga atĩrĩ kwarĩ na game ya Man U na Arsenal ngiuga atĩrĩ nyumĩte Crusade na kũu 45 ngiuga atĩrĩ reke thiĩ handũ ngerorere mũbira ngĩboostagĩrwo gathimũ ndathi ndahoya charger harĩa ndathire kĩrabu rĩ kwĩrorera rĩ ndathire ngĩkĩra ngĩgakia karĩa mwaki-inĩ rĩ ngĩkorwo missed call mandu ngĩrigwo atĩrĩrĩ karĩ hanjehirie kaĩ ningĩ ndanjia gwethwo nĩ ũndũ wa kaĩ thigari ciĩrĩtwo maũndũ marĩa ndekaga ndahona o rĩrĩ ndambĩrĩria kũhona biũ nĩguo mangora ngĩtigĩra kũhũra thimũ icio immediately ngĩona nĩcianjia kũingĩra namba o iria ngĩaria neno ĩno ĩngĩ nĩ irarĩra ũguo hĩndĩ ĩyo nĩguo nderirwo nĩ anje uko happy ngĩmwĩra niko taũ ngĩmũhenia ũcio wahũra ngĩmwĩra niko town ngĩnjĩra sasa harakisha kuna watu wanakuhitaji hapa kwako ngĩrigwo karĩ atĩa ingĩkũhitajwo nige hakuhitajwo nĩ haramakia ngiuga reke njikũrũke rĩu ndathi harĩa gate nĩguo ndakorire andũ maihũrĩte ũguo ndatuĩria wega ngĩigua andũ makiuga hata ndio huyu ndaigua hata ingĩcoka tarĩ kũra ndaigua hata ingĩũra nĩguo nderirwo nyumba yako inachomeka kĩrĩa ndahonokirie no nguo ndarindĩte maĩ-inĩ na ndo o hizo vitu zingine zote zikehea zote na ngĩrigwo rĩu rĩ kaĩ Ngai aranyendera atĩa o rĩrĩ ningĩ ndarũgama rĩu ningĩ rĩ caitani na ihĩcia nyũmba yarĩ ya ihiga na ndĩrakora nginya mabati marĩa ma igũrũ magwĩtethi ũguo ti iria cia ngoroba aca nginya gũkahĩa nginya mabati makagwa thĩinĩ na mũndũ ũcio ndandĩhirie tondũ nĩ gwaku gatũmire kũhĩa nĩ gwakwa rĩ nderirwo atĩ maugire nĩ thitima yatũmire na nĩ ngĩatũmire nginya kũu kũngĩ kũhĩe no nĩ mahoririe thitima harĩa mĩini no rĩu gwakwa nĩ kwahĩ rĩu rĩ rĩu onakorwo nĩwe no ũmũrĩhie nake ndangĩkũrĩha ningĩ agakũrĩha kĩ nĩ kamatirĩci na gatanda keho rĩu ona gĩtanda gĩkoragwo ũũ gĩtanda kĩu nĩ kũheo ndahetwo gĩtarĩ na kũgũrũ kũmwe tondũ rũbaũ rũrũ rwa mwena ũyũ nĩ rũunĩkĩte rĩu gĩtanda gĩkĩ gĩtiarĩ straight ũũ gĩaikarĩte ũũ gĩtiarĩ na kona ciothe inya mwena ũmwe warĩ mũkuhĩ ũyũ ũngĩ warĩ mũraihu na ũguo rĩu nĩguo Ngai andeithirie brother yakwa nĩwe wanjokeirie kanyũmba kangĩ ũrĩa Jeremy akĩngomborera kanyũmba kangĩ akĩnjĩrĩria mũtũrĩre rĩngĩ na rĩu hau nĩho rĩu ndamenyire nyĩmbo ciakwa rwĩmbo rũu rĩ nĩ rũrathakwo kũndũ ndĩrarũigua rĩu nĩ ndagũra karedio keo getagwo gaparito kanini gakaĩri ũguo gagucagia kaĩri ũguo wekĩra haho kaigua ngaiguaga ngĩona rĩu nĩ hega na nchini yakwa ya mbere ĩrĩa ndathire rĩu ndĩ mũtheu nĩ ya Phyllis Buthia ũyũ uma haha wow ya mbere ũguo ya mbere piũ ĩrĩa wathire rĩu wĩ mũndũ twacemania na Phyllis handũ 45 nona hau mũrathiĩ MC ũcio Mwangi wa Kawaithĩra ũcio watũmire tũmenyane na Phyllis hĩndĩ ndaiganaga ũguo akĩigana anyway reke tuge atĩrĩrĩ Phyllis hi na kuma hĩndĩ ĩyo wathiĩ launch ya Phyllis ngĩthiĩ launching ya Phyllis na rĩu akĩhanaga ũũ nginya ma MP na magavana hau rĩu nĩ githĩ tiwe nĩyo Leoni nĩyo ĩrarĩa ngĩkĩina mũrigiti na ngĩona rĩu maũndũ makwa rĩu nĩ mambĩrĩria gũcenjia rĩu mũthenya ũmwe rĩu tiguo tũgũgĩcemania na Her Excellency rĩ nĩwe nyina wa twana twakwa twacemanirie kaũndũ very funny Rachel Ngige twacemanirie Facebook how Facebook ĩno we nĩaugaga anjĩraga atĩrĩrĩ we nĩarathimagwo nĩ nyĩmbo ciakwa gĩcagi-rĩ rũcinĩ rĩ arokĩrio nĩ rwĩmbo rwa mũrigiti nĩ rũtũmaga ahoe mũno kwao magĩũkire magĩthiĩ mawĩra no mũrigiti no ndoĩ mũndũ ũcio ona ndoĩ kana ngomaga rungu kana ngomaga karabati-inĩ kana ndoĩ nu rĩu anyandĩkĩire ka message Facebook hi bro ũguo tu brother in Christ na njĩraga augaga atĩ
ani textaga oguo o anyumiririe anjire rwimbo ru ni rurada ndaramenya kuria ndirakoma tondu ndoi no rwimbo ni ruramarathima true story no rwimbo ni ruramarathima na muthenya ucio ngikimwira atiri gathimu gaka ndina kori gati na mwiri mwega koguo tungichat ha Facebook nigekuhora na ningi mugabiri namba yakwa Jangi itu we jangi tinyeje no menya riu ri ori thomete tu Facebook uguo ri tena tu message muru ndamenya ndahota goria ungihota commute to notification muru ndamenyaga riu ndonire ka message ha iguru ta hi bro dara profile gora hi nikega something kiri atiriri aya ni andu aria ma downloadaga mabisa mana gukunja kana ka internet kana ni mundu wa gia fiu uri akamete atiriri Recho ni inete kigo original ni inete ono ti kigo original ni ruo rou no rwari audio yari audio na hau niho twamenyanire na Recho very funny na reke ngumakie ngwire Recho muthenya umwe okire mucie kumenya gwakwa agikora muthenya ucio niguo ndirahingirwo nyumba ina ndirodi oriri ndari na ngiri ngiaria na brother yakwa ngimwira atiri muthuri mani ndirihite nyumba ndukinjikirie ngiri njethe ngiri ino ingi na madamu ni aroka Recho na no nginya ndiona nie ndi mwana ume mzai ndi muthuri madukangoithia kablu na ndingigeria gukugoithia mani na no nginya nie ndi na indo akigwa rwimbo rwakwa kuria ndi oreke ngwire ini riria ndi nario muthenya ucio ri Landlord ni okite rucini kinjuria bia cieha ngimwira mathaa mau mangithie thiuke na madamu agigiuka mathaa macio mangi ngimuria utakula ukuria ki riu niwe ukuria ki ngiri na ngiri ona ndienda kumenya horo wa nyumba ni ndiganirwo ngimuria ukuria ki akijora ona ndi muhunu wi ngimwira tiga ukuria ki kijira kiria ngwenda no gato matunda riu nanye nigetha ndimuonithie ndina indo matunda ndoira karatathi kamunyore ngiambata hau 44 tonda ikaraga 44 ngigura matunda type yo ngigura marigu maembe mananathi makorofia ngigura kigwa ngigura kindu gio to passion kila kitu tunyondore ngihudira magana mau matatu na hindi ya masungwa ni king'ori iembe ni 10 hena turia tunini neto matunda ngirihira nduthi magana ngihudira ngitiga magana 7 gicoka ngigirira hau ngigura soda igiri cia Sprite cia Sufa na tukeki tweho twetagwo twa coconut hindi twani na tukeki twetagwo coconut toto mundu ari aginya karatathi ni tu haya ngimurehera oriri turite tumatunda ri randirodi ri murango kokokong ngigua kong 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 murango wa nyumba iyo wari wa mbao na wari na tumianya uguo ni uramuona ndambire kugutha kateini ukiona tondu ina thiini ngicuthia ngiona ni randirodi ngiina mwiri wothe ngiuga reke hingure tondu ni arona obvious ndingite na nja no ti murango wa cuma ni wa mbao sunyama ya kwenda mundu thiini hingura riu ngirugama nona mundu arugamaga uguo ndurenda madam muone na ndirenda amenye kana igwe niki turari twarite niguo arigirwo kari atia kari gani na niĩ rĩ wana rĩ ngira ucio atĩrĩ sawa kidogo na ndũrĩki ngira Landlord kidogo na hĩndĩ ĩyo ndiriona ki niguo ndacokire ngira Recho ngĩmwĩra kũhana rĩu ngĩaria gũkĩhingwo na twĩ nake ngwĩka atĩa andũ tigo kaba gũkĩhingwo akĩmenyaga tikaba kwĩyaria ndĩmwĩre kũhingwo akĩmenya ako hena ũteithio angĩndeithia handei noguo ndeyaririe noguo ndateithĩkire tondũ karĩ na mbia karĩ na indo ndĩrikwĩrire karĩ na kĩndũ 2,300 handũ ahũrire thimũ mĩena ĩyo ya nakũu kwao handũ angasavagĩrwo nĩ anti yake agĩikia ngĩrĩha nyũmba ona korwo nĩ werĩ ndingĩtiga ũrĩhirwo nyũmba rĩ na mũthenya wa mbere rĩ ũngĩka atĩa siwezi muacha anguka nayo ukaanguka nayo na hau niho ndatuire itua I am marrying this one yes
na ndiendire kumenya ndiendire kumenya na ngiamua na kuma hindi iyo riu thaa ici nyina watu wanatwakwa Brenda na Brandy. Wow. Yes. You have 2 daughters. Kahii na kayetu. Oh, Brenda is a girl. Yes. Brandy is a boy. Yes. Wow. Akirecho. Na riu tukiambiriria uguo na riu tugikiambiriria maundu maingi tukikeina ni turinyite nginya nyimbo hamwe. Na ke by the way nyimbo nyingi muno. Yes. Na gakorwo ni nyitiriire maundu maingi muno. Kunyitirira pio before nginyite ha nginyite. She has played a big part and a big role muturire-ini wakwa wa nginya hau riu nginyite. Tondu maundu ni maingi tondu nake ri favor ya mutengeririe mbere yakwa. Ni akugiindo. Oka ri. Ritwa riake ni rikumbuka. Riu ria ndokaga interviews ri. Ngiuka ta guku Inoro. Ngoka Gorio hindi ndokire ngikora ni Nyox wakata niwe wani host ria kenjuria riu ri. Ukwika atina rwimbo ruriku. Wika rwimbo kwenda rwimbo ruriku. Ngineana ruru. Rwarecho. Kiugo original. Okundu guothe ndathi interview nganeana ru nganeana rwimbo ru na orona ke Ngai akimuteithia rwimbo ni rwega rwa kiugo original. It was a beautiful song. Yes. Very beautiful song. Ngai akimuteithia nginya umuthi uyu. Wow. Yes. Na huru no ndagitwikire muini na igwa hena atumia ega gukuja nigwirire yes nigwirire yes weithe ndikwirire ni kuri mundu ngikurugamirira riu na ndire ndaigua arecho akiuga niguo rejiani na tuhe namba yaku no gitwiraga riu hagukinyite nginyagia haha riu ni wathie ni mwana na Recho ma challenges maigi no kuina nyimbo ingi nginya wine mukayo mukayo raumire ku mukayo ri it is a story behind it tondu ndirakoretwo ndirakarite mwaka ta mugima utari ndaina ngathi studio ngaina rwimbo ruru ngarutiga rwi nuthu ngathi guku ngaina uguo na andu makauga ni ndatigire kuina ni arigane nyota irimbiwa uguo niguo nderagwo ni airwo na reke nguire ngariganirwo ati ni kuri na Ngai handu ngathia kuhoya andu collab na ndahoire aini tata tu collab makirega aini tata na ndingegeria ku disclose no mariokie nyota nigetha riri na ni muini mwega na tuli arata muthuri abokura kure hindo ndina kindu 14 subscribers hale YouTube mundu akauga akajira ati muthuri abokura kure igwe atireke covid ya bethire mugamba ume 141k subscribers na yari 14 atireke covid ethire reke yabe covid ethire geikara mwaka mugima itekoina nginya ngiuria Ngai kari ha nguhiteirie dai karago nigo realize Ngai ndangikwariria ro uguo ndaikara handu muthenya umwe nigo anjirire atiriri riu weri wethe ate uteithio kuri andu ukariganirwo nie ona acio ndimahete favor ya kumenyeka kuguo favor iyo ri no ndime combine favor yo yao mari atatu na nguhe weika uguo niguo ndekire ngira Recho uka eno ndo ndiraigua agatiana atiana tugikara thi testimony urenda kwira Ngai ati ngifeel asa rwimbo ruru guthio tukiandika rwimbo rwa mukayo na Recho she's a writer muru muno kwasa yes ni mwandiki wa nyimbo ni andikagira andu nyimbo she's so talented on that na hau riu niho ndandikire rwimbo rwa mukayo ona uguo raigua wothe ngiaria hau ni testimony ya ma yakwa ondu ni rihinda ria ati ndaturaga njaraga ruhima ndeithio arata aria ndari nao makinjeherera tondu na kindu ingi mateithia na noguo ukonana ni ma ukumateithia naki na nduri onaki so far rwimbo ruu Ngai ni arurutaire wira ni andutire wira na ruo ndirona rwina 12 million views 12 million wow na yo YouTube gathi 141k subscribers mana nderagwo mangai ngura ngure ukura kure nari gutiri ta Ngai reke nya veji nange makara gutiri uwi ta Ngai veji nange makara kidogo reke ngwire gutiri uwi ta Ngai no umuthi uyu ni ngwenda njire mundu wi hau amenye ati Ngai witu ekagira mundu nguraro akimenyaga no we gucoka acihonie nima kuoguo ukihuthia mundu uria wi haria thi umenyerere muno we wi haha iguru tondu
uria wi haria thiri most likely no wambate wewe most likely ukinyete ha iguru kugo hatiri handu hangi ungithi iguru hatiri hangi iguru we probability yaku ni guikuruka you cannot go any higher no probability oyo wi haha thi no wambate bikana wanyita yes na uguo niguo muturire wako koretwo hana ni wageithio ni muritagwo honorable Sarafina Kenya Judarugo ndageitheka muno arauga wakari ndigeithia Giani Ndungu I love his story thank you ndageitheka muno he has a beautiful story yes ni wageithio ni Njenga wa nyina wa Mukuha ndageitheka muno rugano rwaku rwa muhe mwihoko muno munjiristi original wa Subukia ni akugeithia sana ndageitheka muno muno aturikireria by the way turathi guturikireria ndagika ta 3 uguo hena mundu aguthikireria Giani tha ici ndaramenya kuria ke ndaramenya gwika atia ici ni ciana ni ciendaga guthie cukuru ndaramenya ni nako araigwa kinyite mwisho ni wakinyite handu ta hau ndakinyite ta hau mundu ucio ngimwira atia na nionanga ndari horu kumukira kugo ngoda kumwira atiriri Ngai ni okaga yes nie ndakinyite handu ru ngona riu ni niu riu ni gukua ndiraku na nganyito na biu ngona ni niu ni ndirahurwo na ni biu ni gukua ndakua riu ucio ri ni atige gukua ngoro ucio rona takinyite muico ndakinyite muico tortani ndakinyite muico na ni niu riu hani ni ndiramumiriria onake no akomaniriria rucio no akomiriria mundu rucio no akenyitira kindu giake ciana ciake no cigathoma ucio urauga ati anga nyumba ni kuhingwo ni ndahingirwo nyumba wa Karindi madam weku ona hindi yo ri ndaina henya nyumba ndari nayo nona gabati gaka oyaga iguru uguo nigetha wikie guoko hinge na kuburi ugacoka gakarekia ndakorire gaciniriirwo haiya na hindi yo ndi bafu ina waradiro ndiagi tarora we nyumba amehingana ndi bafu ya nja ti ya nyumba kari gacingu uyu kari gacindiriro ndina taulo na ndi bafu ya nja Ngai arirodio na ngikora ni macinireire na hindi ona ndiahingite thiri ingi ndari nayo hindi yo ri ndwahingaga nyumba mundu ndenda kuhinga tondu makorete wi muhingure hanini matingihinga tondu matiramenya ka kwina mwana ku muku guoguo ndangioka hinge muthenyo ni ahingire tondu ndaturite ndimuhenetie riu mokire makihinga ngithamba ri ngiuma ngiinaga ngikora ni macinireirwo ungika atia riu ndacururirie kimubuto kia mundu wari ku wari mutungu na t-shirt ngigutha ndokwira randiro gwika atia riu na ndina tauru nyumite bafu ona ndungithi kuhanga mbia cia rent na tauru na hindi gutiri mundu uku kai kugo mundu ucio urona ta akuite ngoroma woi thaici ndenda ndimumiriria ndimwire ati thaici Giani Ndungu ndina sound yakwa wow itagwo Gian Sounds uguo ni ndu wa magona ahekorwo wakarire ni uraigua ni urenda gwika uhiki ahekorwo wakarire ni uraigua ni urenda kuracirio yes amen aithiete ni thiete wega amen I possess Jesus okay possess ya maundu gutiga I possess I possess in Jesus name bring that man now yes amen ndina sound itagwo Gian Sounds yes ane nie CEO na mundu ya fatara macini ni nie thiaga ti mundu ungi ngathie ukamufixira macini igongona rikagirira tugacoka ho ngaina oigongona-inĩ riu mundu ucio oya sound ni nditindaga ngimurihia ati anga guthi kuinani asa oya nginya Giani nigetha tuthie tugoce Ngai kuu na tucokerie Ngai witu ngatho imagine ndi ya father ndi baba aciara igiri ndi Barnabas adama wira-ini kungi ndi CEO riu na ndi husband imagine this ti Ngai mwanake uri wakomaga street oi mwanake uria watigitie mahanini ora gutiga ni mutumia wa muhonokirie oi Ngai twe namba yaku Giani turikie namba yakwa ni 0701 iyo ni ya bata muno na mundu akihura amenye ni muthuri wa please au maika na ni mwaigua tateterithia hau please
kihiko giki kiumete handu haraihu ari na ariu ithe witũ. Please tateterithia hau. Teterithia hau. Ũrathiĩ na roho wa gũtharia. Nĩ roho wa wĩra, biacara, motivation, maũndũ ta macio. Ona mũno eka atĩrĩrĩ, nyandĩkĩra WhatsApp 07 nyandĩkĩra WhatsApp. Nĩ ũgũcokia. We ũrenda njoke nyine crusade kanitha. Ngũmĩrĩrie, we ũrenda Saudi, we ũrenda ngũmĩrĩrie. Ndi haha 0701 74 41 91. Wow, nĩ hũthũ 0701 74 41 91. No mũthĩ nĩ ngũhe andũ acio credit. Wow. Ndina credit ya tũhũ. Umuthi no ni mundu ekira riri ekira hizi credit na tiskirache hizi ati skirache wow na ni ngumahe umuthi kule mwena wakwa wa Facebook na kigiothe meke atia mundu ekira rwimbo ru rwakwa rwa mukayo ta skiza na ni undu muhuthu ni star 811 star 334 hash star 811 star 334 hash mabia ko urathimo ni mabia ko wakiona marenda gutarwo marenda kumiririo wakora mundu ungiona esa wa biu no arenda kumire we momiririe ari mundu namba ya 0722 ri ucio ai imagine ne ari arenda kumiririo I mean jiani oga namba yaku ni 0701 74 41 91 na nyuraheana airtime airtime nyondo wa mundu gwikira skiza ya mukayo eta skiza yake rwimbo wa mukayo eta skiza yake eta mukayo eta skiza yes star 811 star 334 hash oh thank you, God bless you, thank you so much and we are glad I'm happy to nitwakena oni musi wotu ginotana asante kamutagira kago karingi Thursday kana ukage Monday Wednesday Tuesday kana jukage o muthenya kudugu ni kwega. Say hi to Brandy and Brenda. I will. Salimia Rachel pia. I will. Na nijo na kenya guka guko isha ikuhe. Niego. God bless you, asante. Thank you so much. Yes, asante. Wakire muthenya umwe ta mithenya ringi ngiigua thimu yahurwo na ni namba ng'eni makiuga marenda manyandike wira ngimoria tena ni ndikiri muthomu oho makiuga ni maiguite rugano rwakwa na mucara ni mowi ni ndirabatara kwoguo ndihike ni ndirabatarika muno hindi yo thimu yao ngigua ni arengeka Ngai wakwa ni waiguire ngikaya yari handu wega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha ngotahana ndioe wakirite unyonie wetereri egithe Ngai wakwa ni waiguire ngikaya yari handu wega ndari muhinyiririe marwi-ini ndatuire nguthaitha ngotahana ndioe wakirite unyonie wetereri ni mamuhuro yu wariua gutiri thayo mundu amenagirwo wagi gukira mahetia kaingi na kaingi ndaturaga njaraga ruhi ni manyonaga no indi magacokia ihingo arataria ndari nao makinjeherera makiaga bata wa gucera na mundu tanie na ni matondo ingĩakĩmateithirie nake ndiarĩ no hoti ndingĩahingirie wendi wao Ngai wakwa nĩ waiguire ngĩkaya ndiarĩ handũ wega ndarĩ mũhinyĩrĩrie maru-inĩ ndatũire ngũthaitha gotana ndioĩ wakirĩte ũnyonie wete. Thank you so much Ajiani Ndung'u rũrĩtagwo mũkayo na hanya twarekerie rugano rwa mũrĩtagwo Jiani Ndung'u watu aingĩ mũno me mũtambo-inĩ marauga rugano rũu rwa Jiani ategeithia Jiani mũno hau ha Rachel gũka rĩrĩa Jiani arahingĩrwo nyũmba nĩ hahutia
Ndagwa Adimiro Keng'ori wa Magumo, asante sana Adimiro. Yes. Thank you so much. Shotega wa mami ne magai ni ekaga geithiria Gian muno na please ogeithiria Dr. Murithi wa Kang'ara etagwa Wajoki kuma kundu gwitagwa Subuki, asante Wajoki. Thamo gwaja tumetiketi dakika 10 ikihata thamo gwaja Fidelis Wang'ang'a ni aroka na gitumikia Fidelis Wang'ang'a goka ni mohoro matha mugwaja. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Ũkĩreherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Na hamwe na maũndũ marĩa Fidelis agũtũmenyithia nĩ agũtwĩra atĩ ithomo rĩa mathabu rĩrĩ thomagwo nĩ arutwo othe rungu rwa mũtaratara wa CBC. Speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula gũkarũgamĩra Kenya mathiko-inĩ ma Baba Mũtheru Francis gĩikaro-inĩ gĩa Vatican. Na maofitha clinical officer gũkũ Nairobi kuga nĩ mekũgoma nginyagia makao mao maiguo macio na mangĩ maingĩ. Fidelis aroka haha thaa mũgwanja. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro. Wareherwo nĩ business credit card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire business credit card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia duka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. No ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. Ihinda rĩrĩ maũndũ maingĩhĩte ũguo makwaga mbeca nĩ ũgũbatara mũndũ ũgũkũnyitĩrĩra na mũkorwo mũgĩkinyũkithania nake na mũtũrĩre waku wa mbeca ũkorwo ũkĩagĩra. Tathikĩrĩria ciĩgiĩ Eden Bridge Capital Limited. Aya makũrũmbũyagia magakũhe mbeca kuma ciringi 2,000 gũthiĩ ũguo nginya ũgakorwo wĩna mbeca. Kũmenya cia Eden Bridge Capital Limited nyitanĩra na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Vipi Mama George? Poa. Umeona hiyo list ya back to school? Nimeiona. Inaenda ikiongezeka tu, hata imepita kurasa 2. Haki. Nashindwa nitaanzia wapi, hata saa ngapi? Usiwe na hofu. Back to school sasa ni rahisi na convenient na Equity. Kivipi? Unaona ukienda shopping na ulipe na 1 Equity till number, hautakatwa chochote ukilipa. Ni free ukitumia Equitel, Equity mobile app ama *247#. Wacha. Pia unaweza lipia school fees hapa tu kwa Equity agent ya Mama Mike. Na isitoshe, unapoishiwa na pesa ukilipia shopping, utapata boostika prompt ili kukamilisha malipo yako bila wasiwasi. Naweza pata hiyo boostika nikitumia pesa ya school fees pia? Asante Equity. Kweli imeturahisishia shughuli za back to school. Back to school is easy and convenient with Equity. With Equity, you can deposit school fees at any Equity branch or agent for free. Pia, unapofanya shopping na kulipa through 1 Equity till, ukitumia *247# Equity mobile app au Equitel, hautozwi chochote. Equity, your back to school partner. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara ũkĩreherwo nĩ Inoro FM. Kwaga gwathĩkĩra marũri marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ nĩ mahĩtia manene mũno, na mahĩtia maya macũngagĩrĩra mĩtino na tũkorwo nĩ mĩoyo na andũ aingĩ magatuĩka cionje. Nĩ wega gwathĩkĩra marũri marĩa mekĩrĩtwo barabara-inĩ. Angĩkorwo wĩrĩtwo he ciana ikeragĩra hau igĩthiĩ cukuru, wakinya hau nyihia thibidi nĩguo ũndũ oro wothe ũngĩhanĩka nĩ ũkũhota gũtereba ngari yaku na wĩtheme mũtino. Marũri ti magũkũgiria gũtwarithia ngari yaku ũrĩa ũkwenda, no nĩ magũkũhotithia ũtwarithie ngari yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. We ndereba, ihenya inene barabara-inĩ na kwaga kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo ma barabara macũngagĩrĩria mũtino mũnene ũrĩa ũkũrehagĩra wonje kana gĩkuũ. Njĩtagwo Mũgĩkũnjo. Mataro megiĩ ũgitĩri na ũhũthĩri mwega wa barabara wareherwo nĩ Inoro FM. Gĩkĩ nĩ gĩthagĩa ithũkũma thĩinĩ wa Msiriri wa Karĩndĩ wa Ndeithi na Simon Kamonde.
Ondolio rakenya ngoro niguo ngwikaga itakwenda kumenya ni atia tumaroiga kiria gikenagia guku tikio gikenagia rwigi mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru tigana nayo ni amwende mundu niohe bunda yake haria kwenda ona mioha nyanjara iguru hejio ni maria memaku Dama wa mobile spares na ora twenderia spares ya thimo karane muthu kwiriaga kiria yenda na ere mukanyande kanyagire rienge batire witemaga gitumeroke maisha makwa ndukimahota tarobo ya macio maku mundu niohe bunda yake haria kwenda ana mioha nyanjara iguru tigana nayo ni Engi Jaiswa mama salimika sana darling ana mioha nyanjara iguru mara memaku Igithaa gikire koine kira muthamo gwajetigetie ndeka inya peke yake muci utugina utana Inooro FM shabiki.com ko kwina mbeca ciaku na no kuingira kundu gwitagwo Aviator shabiki.com thaka Aviator obokia ndega iguru makiria wiyonere uria ukontorithia mbeca ciaku thiri ni gukacauta muira ndega yoboke ona ndega yoboka ndukamake tondu o muthenya wa Jumatano shabiki.com ni rakunengeria gicunjĩ gĩa 5% harĩ igana harĩ beti ciaku ciothe iria ciurite wira waku riu no gutuika top pilot wehotanire na Aviator ya Shabiki gĩothigĩti gathakwo nĩ mũndũ takinyetie mĩaka 18 nĩnjĩtĩkĩrie nega telefoni BSLB license number 428 tauga hakinya nĩ thabarĩ kũndũ tũrathiĩ nĩ kũndũ gwĩtagwo Vitravel wakinya mwena ũcio makũhũthĩria logistics ciaku gũthiĩ no ũthiĩ kũndũ ta Dubai Cape Town na Mombasa nyanja-inĩ ona kana gũcera kwĩrorera nyamũ nyanja-inĩ macio mothe bangĩrwo rũgendo rwaku nĩ andũ metagwo Vitravel na thimũ kũhũra nĩ 0703 254 0703 254 na no ingire kundu gwetagwo renda-inĩ rwako nĩ viewtravel.com Viewtravel Dream Explore Discover yes hena register yandĩkĩtwo nĩ team Inooro Inooro Die Hard kũrĩa kwa Die Hard yes na tondu mundu oyaga ndagĩka ciake ta ithano kwandĩka register ĩyo nĩwe nĩ mahĩtia mũno magĩtuĩka mwĩtagwo Steve Touch andĩkire register ya gũthomwo tucoke na mana matumagare tumagĩire o ndagĩka oro ĩmwe tu ya kũmatambũra that would be very very bad very wrong na nĩkĩo tũkũmĩcaria na ihenya Steve Touch harĩ register ĩyo nĩguo tũmĩringe na ihenya na ndagĩka ĩmwe haha hena mũndũ ũretwo Wanjirũ wa Mũina wa Mbũi Njĩrĩ wa Gĩthũrai Kĩtwa Kagweti Ndirango wa Famcom ĩtagwo Mwarĩ wa Gĩcũkĩ Engineer Maxwell na Su wa Kuria Alex wa Mudia Baba Njao Jimmy Kĩrũhi Wanyike Makanika Reverend Steve Kĩrago Dedan wa Mukongi wa Gashi wa Mpesa Johuduru mwitagwo Shira Francis Sakaraja wa Kairo Kimotho Lefty Kuhora Muya Monica Kiari wa Sunrise Jerry wa Gathuri Garage Gona Kahonya Joyce na mwaniki wa Hana mwitagwo Mary Michael o Mary wa Goi wa Githumo Nyutho Rebecca Benson na Lily Bashadan Kana Jiwa Don Homa Samuel Maina Mataiga Joskima na Kimwanda wa Marigiti Githua Koina wa Kamasharia Guka PC John Murani John Jiwa Fagaria Kigaba Mwene Garariga Anita Gala Maina Baba Koi millions and millions mwitagwo Gicuru wa Raini Bro Pipeline Olivia Kefaza na Steve Touch Nagi Samuel Kamaugere Nancy Boss Babe Muthiriti Koigi wa Duho Jao wa Mathaga Daniel Fudua Dakaini Jenny Kajega Karaja Blackie Muheshi wa Mere Murugaru Jogu wa Trench Coats Masalin Joroge Su Mwaura Panuel Wainaina Peter Diva Maina wa Cherus Computer Mureithi Furniture Maker Kim wa Bebe Maathai wa Soko Mjinga You're very welcome Mwagi waga Ishajiro Gideon Wanyoike Mwene Rwaka Mary Fulfels Lea wa Kari Hosana wa Kutus Jacqueline Jackins Mwagi wa kwa Bena Mzee Lainin Kerima wa Thogonoi Mary Dolcas Irongo na Helen Mama Ignatius
kinya hau rucio ni Friday muthikereria tugakora mundu tago gikonyore kamode na wakarete every Monday every Friday gikonyore agoka tukamenya kuria Muranga andu marauga atia reke turiekerie twabe tugire kuria methanite ya mohoro tondu Fidelis Wangang'a ithu tukwendete. Love you so much, enjoy your afternoon. Yes. Thank you. Ni urabatara kuiga mbeca thini wa account ya Equity ihinda o riothe. Deposit na ihenya no huthu makiria na Equity Cash Deposit Machines. Kwina makiria ma machine igana rimwe cia cash deposit machines kana CDMs guothe bururi-ini. Koguo no deposit nginyagia ciringi milioni 2 o muthenya utegutangika mathaa o mothe kuri muthenya kana utuku. Ririkana ati mbeca cino ucione hau account-ini. Equity, you are listening, caring partner. Inoro Mogene Montare Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na nyanya gaturumo kenda Inoro Miaraho. Ithomo ria mathabu riri thomagwo ni arutwo othe rungu rwa mutaratara wa CBE. Speaker wa bunge ya bururi Moses Wetangula gukarugamirira Kenya mathiko-ini ma Fafa Mutheru Francis na maofitha a clinical officers guku Nairobi kuga mekogoma nginyagia makaya mao maiguo. We cannot be having a county that prides itself as a city of order, dignity and opportunities, and they are denying clinical officers opportunity. Nitungihoya muturehere thitima tondu ciana gukona itithomaga ciana na nireka nginya guthoma ni ndumere tumana guku rimwe. So as a House of Parliament, we stand with you as the representative of our Pope in mourning this tragic loss. We convey our condolences and we are going to be with you in prayer this time as we lay the Pope to rest. May the Lord rest his soul in eternal peace. Amukira gethi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngunyite ugeni methaini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria athaa mugwanja. Fidelis Wangang'a. Ithomo ria mathabu ririkagwo ni arutwo othe kuma thukuru-ini cia muthingi nginyagia senior school iria mahinda-ini maya ni secondary, na hari arutwo aria macagura gwika mathomo ma science, technology, engineering na mathabu maria moikaine ta STEM marithomithagia ithomo ria mathabu na njira ndikadikiru makiria. Indi arutwo aria matanacagura STEM na aria macagura mutaratara wa arts undu mwe na social sciences matirithomaga mathabu na njira ya urikiru. Ni uhoro uheanirwo ni Minister wa Githomo Julius Migoso Gamba akiari hindi ya giikaro gia kumurika mutaratara wa mathomo rungu rwa mutaratara wa githomo wa CBC na uria riu uretwo CBE. For the two pathways, that is arts and sports and then social sciences. So every student on CBE up to senior school will lose some kind of math. But now what will only be different is the depth. For those who are doing STEM, na giikaro giki kirehete hamwe anyiti itemi matiganite ruhonge-ini rwa githomo gikimurika uria mutaratara uyu ukoretwo ugikinyaniria mogaruruku ma githomo miaka-ini iri kuma riria mendekithia maria maheanirwo ni kamiti ya githomo niria yamuritwo ni President William Ruto kumurika ruhonge ruru ya temanirie mendekithia mao. Na Migosa ugite uiguano uyu kinyanirio kurumirira anyiti itemi matiganite gukorwo magitikaniria na ni mwerekera ukite riri gukoretwo na mbukirira thutha wa ministry ya githomo kwendekithia mathabu matigakoragwo ari o muhaka kuri arutwo a thukuru cia senior secondary. Nake mwandiki ministry ya githomo Professor Julius Bitok augite meguthie na mbere na guthikiriria mawoni ma anyiti itemi ngurani na niguo gutigirira mutaratara uyu ni wa kinyanira. CBE education system. Let me reiterate my personal and Patron's unwavering commitment to education excellence. On behalf of all who are present here, I once again appreciate our deepest appreciation for the contribution each and every one of you here today has been able to put forward so that we can be able to implement CBE system of education.
Speaker wa bunge Moses Wetangula abunge kiheri udumwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga ni gatagati ka atongoria aria mekinyetie gikaro-ini kia ubaruthi wa Vatican guku mucii wa Nairobi kuheana ndumiriri cia macakaya kurumirira gikuo gia baba mutheru Francis na ni gikaro mamukirirwo ni murugamiriri wa baba mutheru guku bururi-ini Archbishop Habatus Matthews Maria Van Megen. Wetangula akihithuria ni agatongoria ujumbe uria karugamirira bururi wa Kenya mathiko-ini macio muthenya wa Jumamothi mucii-ini wa Vatican na kuo kanitha-ini wa St Peter's Basilica makirima etikia mathiete na mbere na kuheana gitio kuri baba mutheru mihango iria igatirihwo muthenya wa rucio hwaini. Mwandiki witũ Sam Njuguna ni egukorwo agiturehera riboti iyo na njira ndikiru ihinda-ini ritari coho. Uria wari munini wa President Rigathi wa Gachagua akinyiriirie kuga no arathie na mbere na kwambika miario na atongoria angi aria mari na mwiciririe ta wake na niguo kumba ngwataniro imwe nene. Gachagua uria utanyetwo kuruguria kiama giake kieru mwari ukite augite miario iria ikoretwo igithie na mbere gatagati-ini gake na atongoria ta Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na angi gutigirira ni moka hamwe mari ta atongoria. Rigathi aritio ari mwena wa hiriga gicigo-ini kia bunge kia Mathira kaunti-ini ya Nyeri hindi igongona ria mathiko ma tata wa Gladwell Wambui wa Shira. Ndaiguire mundu ngi TV akiuga ati niwe wakire bareno na mwamuonire akihenania ati niwe watwakire bareno na bareno turakirira inyu ha 2021 koguo tuguthie na mbere na kuruta mawira maria mekuo na tuguthondeka maundu magire na maikare na njira iria yagirire. I don't want you to be worried. There is nothing to worry about. We are good, we are fine na maundu maya mothe no makwagira na mwikwe wa kwibara yukaga kuna ni ndirauga ni Ngai uratharire kwi mundu ucio tondu akirino tungikaninanirio nake na ni ndigakorwo ri kandi wala wama ndathikiriria bara yake ahuritwo kuma mena yothe riu ni ndungirahurwo nake ndiwire gadi wa Gachagua ndingire ithaku uguo reke atwarana andu a Kenya nyire Kenya mbe ndirorere no ni ngibangite maundu wega twina kiama gitu kia mweri wa gatano nitukuruguria kiama na nikio andu itu magathuru nakio tondu mahiti mara twekire manene muno ni guthio hiki na ngari ene twakinya ruwi tukiro twigiatia Riu tuhugukira riboti yo tuma nayo hau kavere egie mehaririria ma kuhurukia baba mutheru Francis kuria guku bururi-ini. Speaker Wetangula na abunge kihirio ndumwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga me gwikinyitie gikaro-ini kia ubaruthi wa Vatican na nigetha kuheana ndumiriri ciao cia macakaya. Sam Njuguna no thiete na mbere na kurumanirira na ici riri thi othe thiete na mbere na gucakaya gikuo kia mutongoria wa kanitha gatoreki Pope Francis. Atongoria matiganite mathiete na mbere na gutuma ndumiriri ciao cia macakaya magithi na mbere na kugana uturo oro ndumwe na utongoria wa mutigaire. Kiroko kia umuthi speaker wa bunge ya bururi Moses Masika Wetangula hamwe na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mekinyirie cikaro-ini cia murugamiri wa baba mutheru guku bururi-ini nwe Apostolic Nuncio na niguo kuruta ndumiriri ciao cia macakaya. We convey our condolences and we are going to be with you in prayer this time as we lay the Pope to rest. May the Lord rest his soul in eternal peace. Wetangula akiuga thi ni guthitwo igutha thutha gikuo gia Pope Francis na uria urari muhari-ini wa mbere hari gutigirira utongoria murungiriru ni wathingatithio thiini wa thi. Where every next person is a brother or a sister, regardless of their background, their race, their religion, their standing in society. So as a House of Parliament, we stand with you as the representative of our Pope in mourning this tragic loss. Mwena-ini wake Raila Odinga akiuga thi ni uritwo ni mutongoria njamba na urari muhari-ini wa mbere gutigirira kuri na thayu ituri-ini ciothe. He exemplified the spirit of hope, of reconciliation and of compassion wherever he went, and the Pope was so passionate about and has traveled to those places to condole with those who have been bereaved. That's why his death is a big loss to humanity. Odinga akiuga baba mutheru uria ugucagurwo ica ikuhi akorwo akirumirira nginyo cia utongoria wa Pope Francis. We hope that the Catholic Church will be blessed with another Pope
the style and kind of Pope Francis was we just lost. Atongoria aya mekumagarĩtio nĩ ambunge kĩhĩri makĩria arĩa nĩ etĩkia a kanitha gatoleki. Maya maroka rĩrĩ mĩhang'o ya kuona mwĩrĩ wa mũtigaire Pope Francis ĩingĩrire mũthenya wa kerĩ ũmũthĩ. Etĩkia kuma ituri-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa thĩ makĩgomana kanitha-inĩ wa St Peter's Basilica Vatican na nĩguo gũkorwo makĩhe Pope Francis gĩtĩo kĩa mũthia. Handũ-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ Nairobi niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Maobitha a ũrigiti gĩkĩro gĩa clinical officers gũkũ mũciĩ wa Nairobi nĩ marũrũnganire magĩtetia thia wa thirikari ya county ũkinyanĩria ngirimiti ya kũmambatĩria ngathĩ. Maugĩte thengia ya ũiguano ũkinyanĩrio nĩ anyiti itemi othe thirikari ya county nĩ ngathĩtie gwĩka guo. Arigitani a rungu rwa ngwatanĩro yao ya kuko rĩu maugĩte megũthiĩ na mbere na kũiga mĩro yao thĩ wona thirikari ya Governor Johnson Sakaja yaga gũthikĩrĩria makaya mao. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Stephen Muthama. Oho marenda Sakaja atume wĩra maobitha arĩa mahirwo wĩra mwaka mũthiru no nginyagia ũmũthĩ matirĩ matumwo. We cannot be having a county that prides itself as a city of order, dignity and opportunities, and they are denying clinical officers opportunity. They are doing things disorderly and they are treating us without dignity. So our demand is implement the clinical officers career guideline and progression with immediate effect. Last and not the least, we are having clinical officers who have stagnated in same job group for many years, and the reason has been there is no guiding principle. They don't have anything to guide them on how to promote them from job group J to K, K to L and so forth. Appoint and post the 5 clinical officers. It's never been heard that somebody is employed last year April and up to today April, 1 year down the line, they are not posted. These people resigned from where they were working, came to Nairobi, started living life, and then all of a sudden they are told that was a prank. You are not going to be posted. Tuthiĩ kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa aikari itũra rĩa Ngurunga mwena wa Mũhonia wodi-inĩ ya Ngobiti makaĩte nĩ wagi wa thitima. Maugĩte kwa ihinda iraya mĩhang'o ya oro mũthenya nĩ yahotomire nĩ kwaga motungata ma bata. Rĩu marakiuga nĩ matũire moragia atongoria mathingate magucĩrio thitima gũtarĩ na ikinya rĩtacũkagio. Gĩthui wa Wairimũ nĩ aramũrĩka makaya mao. Aikari gũkũ Ngurunga no mateta megiĩ wagi wa thitima. Ithuĩ ko tũtecekaga mũno nĩ ũhoro ũkoniĩ mwaki wa thitima. Ngĩona ciana nĩ ciagaga gũthoma tondũ thitima ĩgekĩrwo kaĩria kanini kũringana na software ĩrĩa yokĩte. No andũ arĩa me rũgongo rwakwa takribani andũ ta 500 kana 1000 matirĩ mwaki. Nĩ tũngĩhoya mũtũrehere thitima tondũ ciana gũkona itithomaga, ciana ona nĩ irekaga nginya gũthoma nĩ ndume wetumanaga gũkũ rĩmwe. Koguo nĩ ihoya tũngĩhoya mũtũrehere thitima. Maugĩte mĩciĩ ĩrĩa mĩnini yagĩire thitima nĩ mũndũ itũra-inĩ watindĩkire ĩgiĩ ĩndĩtia atongoria arĩa mehokeirwo kũgomania itũra igima na thitima. Rĩu mĩciĩ mĩingĩ ĩtigĩtwo nduma-inĩ. Thitima twahirwo gũkĩri mũthuri ũcio ngatho ĩtagwo wa mũgũnda wa Kanyina wa Home. Ndĩmũcokerie ngatho tondũ wokire agĩtũrehera thitima ĩyo. No andũ a Ngurunga B gũtirĩ thitima marĩ mona. Andũ a mahoyaga ũhoro wa thitima na matirĩ maciona. No thitima ĩkinyĩte kona ya mũgũnda na mũndũ ũcio hau nĩ ibana rĩona thitima. Thitima iria ciĩ gũkũ na ti thirikari yarehire, ti atongoria twathurire gũkũ, nĩ mũndũ personal werutĩire akĩrehe thitima kũndũ kũmwe na ti kũndũ guothe kwĩna thitima. Mĩtangĩko yao ya kwaga thitima ĩhutĩtie nginya ciana ciao. Kwĩna ciana ciĩkuo irathoma na mwana ndangĩthoma na kagwatĩra kana kando nĩguo ikĩrĩire thĩna wagũra kando ũtigĩre mwana atĩ nĩ agũthoma nayo arĩmĩgũithia ĩcine nyũmba. Rĩu marakaĩra atongoria gũkũ kũhingia kĩrĩko marĩ nakĩo atĩ nĩ makamarehera thitima. Na atongoria tũmahoya rĩngĩ matigoka gwĩka campaign na tũthitima twa maheni mekagĩra ikĩngĩ ithano magacoka magatiga mĩciĩ ĩrĩa ĩngĩtarĩ thitima. Nĩ mageria gũka mahe mĩciĩ yothe thitima mũtige kuona ta kũrĩ andũ mendete gũkĩra arĩa angĩ. Ithuĩ tũthiaga nginya gũcanji matawa tondũ rũtirĩ na thitima, wakorwo na nginya thimũ nginya kwaria no thĩna tondũ andũ arĩa angĩ ona maigua itũra ta rĩrĩ moka makamaka marigwo kaĩ twathurire tondũ tũtiko thitima. Mũtũrehere thitima tondũ tũtiamũthurire atĩ nĩgetha mũrira ona ithuĩ tũrĩ andũ ta andũ arĩa angĩ. Andũ kũrĩ ũndũ mũhire nginya kuura na mũgĩkena mũno rĩ. Tigai gũthiaga mũgũcoka ningĩ mwacoka gũkũ mwatũra atĩ nĩ mũgatũhe maũndũ matarothiĩ na mbere. Mũtwĩkĩre thitima nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũkorwo twĩkena ta andũ arĩa angĩ. Inoro FM kaunti-inĩ ya Laikipia
njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Inoro Miaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Mbeũ njĩthĩ arĩa matirihĩte gĩthomo kĩa igũrũ nĩ mathingatĩtwo matige gũthutũkania mawĩra manini marĩa maroneka honge-inĩ ngũrani. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ arutwo a tene a university arĩa makinyanĩirie matua ma kwĩyandĩka kumana na ũkunderu wa mĩaramano wĩra-inĩ wa wobici. Mwandĩki witũ Nduba wa Maina nĩwe ũratũtirihĩra na riboti ĩno. Kaingĩ mbeũ njĩthĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩrĩa marĩkania na mathomo mao, aingĩ ao nĩ magaga ũtaũku wa kaũndũ mangĩka nĩguo kũingĩria ciringi. Mwena ũngĩ macũthĩrĩria makona gũtirĩ mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na koguo magatua matua ma kwenda kũruta wĩra mabũrũri-inĩ ma nanja ta Saudi Arabia, Qatar, Dubai gatagatĩ-inĩ ka mabũrũri mangĩ maingĩ. No ũmũthĩ nĩ tũcemanĩtie na Wacuka wa Kĩmani ũrĩa nĩ graduate wa university wa KU na ũrĩa thutha wa kũrĩkia mathomo make atuire itua rĩa kwaga gũcoka gĩcagi na akĩambĩrĩria biacara ya kwendia maĩ ma cuba kana mineral water taũni-inĩ ya Ruiru. Njĩtagwo Wacuka wa Kĩmani, ndathomeire cukuru wa KU kothi ya architecture kana gũcora. Ndarĩkia cukuru gũkĩhana ta kwaga wĩra na ngĩciria handũ ha gũcoka gĩcagi no njethe kaũndũ ingĩka, nĩguo ndarigĩire na rĩciria rĩa kũhingũra biacara ya kwendia maĩ. Andũ aingĩ marĩkia cukuru mũndũ endaga gwetha white collar job kana mawĩra maya ma ofici. O ta wĩra ũngĩ o wothe, rĩrĩa Wacuka ambagĩrĩria wĩra ũyũ nĩ acemanagia na mathĩna ma kĩbiacara ona ningĩ ũregani kumana kũrĩ arata ake, no ndaigana gũte mwĩhoko. Mũthenya ũmwe ndahũrĩra mami witũ thimũ ngĩmwĩra nĩ ndĩrenda kũhingũra wĩra wa kwendia maĩ. Nĩoire ũndũ ũcio na negativity nyingĩ mũno, no twaikaranga wĩra ũcio hĩndĩ ĩrĩa wambĩrĩirie kwagĩra, makĩambĩrĩria kũni support, makĩona nĩ wĩra mwega. Wacuka ahete mwĩhoko arĩa marĩkia thukuru cia college methe kaũndũ mangĩka nĩguo kũingĩria ciringi, kuona atĩ marĩ ona hinya. Mwena-inĩ ũngĩ nĩ twaranĩirie na arĩa marĩkirie thukuru. Njĩtagwo Wambui wa Ngaruiya, njĩkĩte kothi ya ũrugi. No hakwa niĩ no njuge ndingĩenda ũhoro wa kwĩyandĩka. Ũhoro wa kwandĩkwo nĩ mwega tondũ mwisho wa mweri we nĩ ũreterera mũcara, ũthire wĩra kwĩna wĩra na gũtarĩ hĩndĩ ciothe no nginya ũkorwo ũgĩeterera mũcara. Kwa mũhiano, amwe arĩa mathomeire mawĩra ta ma ũrugi monaga harĩ wega kwandĩkwo, kuona atĩ kambuni nyingĩ nĩ ikoragwo itũgĩrĩtio nĩ andũ arĩa mamatungataga. Niĩ njĩtagwo Johnny Presenter, njikaraga mwena wa Juja, na niĩ hakwa mwene no recommend mũno kana no nyendekithie ũhoro wĩgiĩ kwandĩkwo, tondũ kwandĩkwo nĩ ũkoraga kwĩna kambuni iria already ciĩho na ciĩna clients ũkĩringithania na atĩ wauma cukuru direct ũthiĩte kwambĩrĩria wĩra waku we kĩũmbe. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM, njĩtagwo Nduba wa Maina. Inoro Miaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma na waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inoro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũra-inĩ. Jumaine ya tarĩki 25 mweri ũyũ tũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Githurai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria ahũria biacara mũingĩ hamwe na ataramu, na nĩ kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ tũthiĩ na mbere o nginya thaa 3 cia ũtukũ. Nĩ tũcemanie NG-CDF Hall Githurai 44. na ũhoro mwega nĩ atĩ tũgekĩra tabarĩra wendete ya kũihũria na shũa gũkũ Githurai 44. Inoro FM nĩma nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, rembesha maisha, rembesha maisha. Wigurire voucher na shilingi kana rimwe tu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. Wihotane rembesha. Kiri magana matatu, kiri magana matano,
milioni imwe, milioni igere, milioni itatu. Rembesha maisha, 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 rembesha maisha. Gĩothi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Rembesha maisha nĩ njĩtĩkĩrie na telefoni BCLB license number 241. Whether you're getting ready for the Easter holiday or checking off your shopping list, we've got you covered. Get 2-pack of 2 kg premium wheat flour for 318 down from 344. 2-pack of 2 kg Pishori aromatic rice for 1,018 down from 1,210. 3 liters of cooking oil at 799 down from 1,060. 2-pack of 2 kg sugar 578 and salt at just 35 shillings. That's a total of 2,748, meaning you will save a whopping 501 shillings. It's easy. Dial *487*5#. Select your Easter package, make your payment, and pick up your basket at any Quick Mart supermarket near you. Citizen Duka, home of discount. Mama Brenda, tufunge biashara haraka. Kwa nini? Juu nataka kudeposit pesa ya biashara kwa bank on our way home. Hii ni bank gani imefunguliwa saa 3 usiku? Kwanza ni weekend. Kuja ni kuonyesha siri ya kudeposit cash kwa bank saa yoyote. Ai baba Brenda, na kwani siku hizi umeadvance aje? Unaona aje? Unaona aje? Sasa kudeposit pesa into your account ni rahisi na chap. With the new Equity Cash Deposit Machine, you can deposit up to 2 million Kenya shillings daily. And guess what? The money reflects instantly into the account. Equity Cash Deposit Machines are available 24/7 and are conveniently located across the country at ATM lobbies. So, whether ni usiku ama mchana, deposit pesa na Equity Cash Deposit Machine. Pesa imeingia! Kumbe siri ya kudeposit pesa ni the new Equity Cash Deposit Machine. Hapa Equity imetuokolea. Equity, your listening, caring partner. Gũkũ nĩ kuo Ngai agocagĩrwo. Ndũrĩo ndũngĩcukĩrwo, Ngai wĩ mwĩhokeku. Ndũrĩo ndũngĩcukĩrwo, wĩ mwega. Rũcinĩ na mĩaraho, ona ningĩ hwaĩ-inĩ, nĩguo mũtugo waku kwĩhokeka. My
Thank you tumwitaga Masiken na ruboro rwake rwega muno ruboro retagwo nduri undu ungicukirwo ngai gutiri kindu tungigucukira tondu ciako ciaku ri cikoragwo ci njega hingo ciothe kuhana uria gutarie gwekwega kana gwikuru tukoiga ritwa ria ngai rirogocwo na muthenya wa muthi ni nie ndoka njitagwo Mugikunjo ikunyitogani thiini wa tabarire eno ya kurikiria no turicoka thiini wa ibuku ria thaburi tondu maundu maria makoretwo makihanika thiini wa thi maundu mangi magututurithia ni maundu mangi magutuiguithia uru na ni njui ni maundu makoragwo ti maundu makenagia ngai maundu matari mega wathikiriria na hau ri ukaigua he mundu warutwo muoyo he mundu waoraga mutumia oraga ciana ekathia he mutumia waoraga muthuri ni amwikirira irio thumu muthuri ni akua ni oraga ciana ni ayura yani wathikiriria maundu mari oraigua ri ti maundu mega ugathikiriria ukaigua ati ni mwanake ni athie ni anyita twana tutakinyitie maundu mari oraigua ri ti maundu mega na ukimenye we ureka uru hena dawa yaku riko kiria gikokonie mushara waku we riko ndinde kuingiria thiini wa ibuku ria ngai nigetha tugukomonge mutwe hani komongwo mutwe hanini nigetha uikare na uke raini iria yagirire mitambo-ini ino wendete muno mitambo tiengi mitambo-ini ya Inooro FM uri mucio wotugi notana jitagwo Mugikunjo ngikwira karibu sana nigetha turikirie twi hamwe nguririkanie ukwina mbeca ciaku mwago-ini wa Rembesha Maisha ni urehotanira mbeca na kira batara gwika no kwigurira voucher na uragura voucher kugerera M-Pesa paybill number 525241 county number dikana kwa kiugo Inooro na voucher no shiringi gana mwetu nigetha nawe maundu maku moke wega nigetha maundu maku ri maigananiria na makoroma hana toria weriragiria makoroma tarie thenyanya ina thamugwanja thamugwanja ina ndagika 29 Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9 ugeno mwetu Inooro nekuo mucie Inooro mucie watu ginotana. Na gutire na umithio kama kitironeka ndekiarie kiugo kimwe kugena garuruku andu nowe twetereire tugatutiganirie niwe waheire mugambo maguguthaitha ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka tũkinyĩte Jorodani anĩjihũrĩrĩru na gũtirĩ na ndaraca ĩrĩa tũngĩringĩra ndĩringa kĩama gĩaku tuone ha kũringĩra na twakinya mũrĩmo ũrĩa no tũgũkwambararia niwe waheire mugambo wa gũgũthaitha ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka takĩrore bũrũri-inĩ magoti nĩ maritũ
ciana ciaikarĩra ũkotũrigĩre kĩamaĩ tũtanathinĩkana ndwakire mwathi witũ ũkothondeke njĩra niwe waheire mũgambo wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka munene tũgũkĩrikio ũkotũtongorie Jesũ tondũ nowe ũngĩhota werũ-inĩ ũyũ mũnene ũkotuthũre ithima no tũrũgamĩrie guo twĩhande tũgũkumie niwe waheire mũgambo wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka ũndũ kũremaga we wĩtagwo njamba nene guoko gwaku ti gũkuĩ kũremwo kũhonokia twĩhokete o hinya waku ũteithio witũ nowe ngumo nogoci-inĩ ciaku wona watũingĩria niwe waheire mũgambo wa gũgũthaitha Ngai na hĩndĩ ĩrĩa ngũgũthaitha ĩtĩkĩra gũthaithĩka Thank you tumwitaga mutungatiri JP Gathenya rwimbo rwake rwitagwo itikira guthaithika Ngai tondu weru uyu turagerera wina maundu maingi wina mathina maingi wina mathingithe maingi ona kuri andu aria matendaga kuigua atiriri no marumirire mawatho maria tuigiirwo ni Ngai no marangire mikana iria koragwo heanitwo ati mundu ucio no arugame na mana kihoto ti andu aingi metikagira gwika uguo tutietikagira gwika uguo hingo ciothe ri twitikagira o gwika maundu maria matagiriire o gwika maundu ma kurakaria aruna aria angi aitu tutiendaga gwika maundu ma gukenia aruna aitu na tutiendaga kuona maria kenu aca ndio nikikoragwo gikiuru tondeka kuona uri hindi ria marathumbuka hindi ria marathinika hindi urenda ku andu ngano iria nginya ngano iria twendaga kuigua ri ni ngano iria njuru ati ukenda kuigua ngania ni arwaritie mwana ngania ni araingateirwo ciana cukuru ngania mutumia ni arorire ngania murume maundu maria matari mega nimo makenagia matumandu torokaga tene muno gwikira thimu citu mbeca nigetha tuingire mitandao-ini nigetha tuthi tukiroraga niking'ania ateng'ania nikiarekire ati nake na gucogera na igwakiriria mwaki ng'ano ta icio guciikira mwaki ati indo ici maundu macio matari mega ri ni mutoi kugayana na andu aria angi no maundu maria mega ri maundu maria mangiguna andu thiini wa miturire yao ri macio ri tutigayaga
ono ngehunje kihunjio kiega atia kana ngeria miario mega atia ndingithie viral ndingithiururuka andu atakire maundu ta macio andu mendaga kuigua maundu maria moru ukimera maundu ma urathoni ukimera maundu magutambia rumena ugikira maundu magutambia maundu mawaganu maria matari mega maundu macio no mathiururukaga no maundu maria mega maria mangiteithia andu thiini wa miturire yao ri macio tutiendaga gutambia twendaga gutambia o maundu maria moru Ngai angiro tuigwira tha na thutha kahinda gatari kuraihu ri nguthomera ibuku ria Ngai na ngwire niki kihagiritwo ni undu waku we wendete ogucogera ngui gwika maundu maria matari mega we ati indo ciaku tonga waku nduhuthagira gutambia maundu maria mega utonga waku kana mbeca ciaku ri ni cia kucogera waganu na gutambia maundu maria matari mega maundu mo maramari ati rurimi rwaku hingo ciothe ri rutiumaga kiugo kingiteithia mundu kiugo kingiguna mundu ati hingo ciothe hakiri ciaku cikoragwo igithugunda na ikiha rurimi kiria gikurekereria maundu maria matari mega maundu maria matakenagia andu aria angi na maundu maria matakenagia Ngai uguo niguo kuhana mitambo-ini no wendete muno mitambo tienge mitambo-ini ya Inoro FM nikurikiria turarikiria njitagwo Mugikunjo Inoro FM niturakureta parira ya tauku matura-ini juma ino ya tariki 25 mweri utoro wa kana tugakorwo NGCDF Hall haria mwena wa Githurai 44 guko ni mucii wa Nairobi kurigania na kanitha wa Gatoreki wa Holy Mother of God na Githurai Police Post na ni kwambia thinacara cia hwaini nginya thaa 3 cia utuku ukonyitana na andiki aitu a mohoro tukimurika maundu megie garama ya muturire ugiteri no thi wa na mbere gicigo-ini kia Roysambu gogo county ya Nairobi twakorwo na tongoria ahuria biashara muingi hamwe na ataramu oho tabarira ya kuihuria na gucua ni gatafanirio kou NGCDF Hall Githurai 44 kogwo ni kugate inegene rito ukambiriria kurigwa kwambiria thaa 8 cia meraho tutwarana nayo guo oginya thaa 3 cia utuku ndukana kigeria gutira giathi gitu nawe rucio ni haria horo-ini ya NGCDF Hall mwena wa Githurai 44 ndikana kuligania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Githurai Police Post ndukana gitire tugacamania hau thanyanya tigiritie ndeka 20 gicokereria ngoro tukigira thiini wa ibuku itheru ria Ngai nigetha tumenye niki kana ni kiugo kia Ngai kiratwira atia muthenya wa umuthi Baba Dogo, Dadora, Kariobagi, Huruma, Mathare, Isli, Pumwani, Gikomba, Kamukoji, Marigiti, Nairobi CBD na Nairobi yothe 98.9 ugena umwetu Inoro nikuo mucii Inoro shesheni hakuhe nawe no wikiwe ya magatio
ciĩko iria njega wĩkaga Ngai nĩ atũmaga ciandĩkwo na itikariganĩra ore etagwo Rachel Victory rwĩmbo rwake rwĩtagwo ciĩko njega reka tũtuĩke andũ a gũthingata ciĩko njega hingo ciothe ũtigane na maũndũ ma waganu ũtigane na maũndũ ma wana ũtigane na maũndũ ma gũtũcokia na thutha thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ no reke ciĩko citũ rĩ cikorwo ciĩko njega na ciĩko ng'ima tathikĩrĩria we ukagera rũcinĩ kũmatha maũndũ marĩa marehaga ngũĩ we ukagera rũcinĩ ũgĩthiĩ kũhũnga mĩhuhu na mĩcene thĩinĩ wa nenda nĩgetha ũtambie ndeto cia andũ arĩa angĩ ndeto itarĩ njega tathikĩrĩria tũgũthoma kuma ibuku rĩa Thaburi 52 na weroiga atĩrĩrĩ wĩrahagĩra maũndũ moru nĩkĩ kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ũramba kũũrio wĩrahagĩra maũndũ moru nĩkĩ we njambeno utugi wa Mũrungu ũtũraga o hingo ciothe rũrĩmĩ rwaku rũthugundaga o ũhoro wa ũmaramari nĩ ta rwenji rũrĩa rũgĩ mũndũ ũyũ ndĩra thĩ
maundu moru nimo wendete gukira maria mega ugakienda urongo gukira kwario thingu ndeto ciothe iria ininithagia andu nicio wendete rurimi ruru rwa maheni Murungu nake ni kumomora agakumomora ginya tene na tene kunyita agakunyita akuhurie akurute hema-ini yaku agigukonye ume bururi-ini waria me muoyo na waria thingu makona uguo metigire na mathekerera mundu ucio moige atiri onei mundu uyu niwe utaratuite Ngai hinya wake tiga o kwihoka arehokaga uria utonga wake uri muingi nake yumiriria gwika uhoro ucio wake wo maramari no ni hakwa ri ndarie tamutamayo mururu ndi thiini wa nyumba ya Ngai utugi wa Ngai niguo ngutura ndihokete ginya tene na tene ngutura gucokagiria ngatho o ginya tene ni undu niwe wikite uguo na rio ritwa riaku nirio ndirietagirira ndi mbere ya aria mari uiguano nawe tondu ni riega na icio nicio ciugo kuma ibuku-ini itheru ria Ngai na ciugo icio ni cia mwanya na ni cia bata ciugo icio ri ni cia gutwarana na ithuĩ ciugo icio ri ni cia guturunga haria tuogomete ri no igwo ria twerwo ni twerwo atiriri ate marigiririo ma ndeto ici cia maundu macio matari mega ri Murungu ni kumomora akamomora agakumomora ginya tene na tene kunyita agakunyita akuhurie akurute hema-ini yaku agigukonye ume bururi-ini waria mari muoyo kiu ni gikuo direct koguo ri ni wega tikaito mathage maundu maria mega maundu maria mabata maundu maria mothingu maundu maria makinyaniru akaito tiga gutuika ati ithui ni ithua kuhuthika gutambia ndeto gutambia waganu gutambia uru gutambia rumena maundu macio mothe ri turoranwo namo thiini wa ritwa ria Ngai Pastor Mwangi haha rubora karitagwo ndomba yakwa ya ihiga Kedo igeda jage Totonie de mwana waku Dahoya ndio jigu wagai Tomaku matire jika Niwo tomara jara he Werulio renye kidu Wanagete ile mulate Dagi munegere iga Kuinagira roshine Kakwa baria muthenya Watukaga guthathaiya Wendomba yakwa iga Tatari randiganiria
gutire mugwe wa mbara kihota na iguru riakwa mirimo ya memituko nayo ndingĩkuhĩrĩria njirigĩire mĩena yothe irio watingĩtigĩra ĩkũinagĩra rũcinĩ gakwambararia mũthenya watukaga gũthathaiya wendũmba yakwa iga gatarĩ gatiganĩria nokariganĩrwo nĩ niĩ bũrũri wakwa roho yakwa nowe ngũtũra ngocaga. Thank you, ni wega muno Pastor Mwangi reboretagwo ndomba yakwa ya ihiga mitaboni ni wendete muno mitabo tiege mitaboni ya Inooro FM cio tuginotana muno to Anita Gala gaithika muno wekora mwena wa Jeddah City Saudi Arabia kajira we mitaboni muno no kageithia maito wanyu etagwo nyina wa Munio korwo kuria mwena wake na Gofu Engineer gaithika muno wa Munio no wagaithio ni Anita Gala muno to Rachel Jenga although ikuma kura mwana wa Iraq Baghdad asante sana onawe ni ndakuona na halina ando agidirona mweno uyu he mundu witagwo Reverend Harun Gikonyo na MC ogwitwa Solo ni kuma kura mwana wa makutano Malda Varvina asante sana jagawanyi na wa mukuhane wega muno mundu ogwitwa Joroga wa Trocadero asante sana anaende dakuona mundu ogwitwa wa Kamanu kuma kura mwana wa Kirere onawe ugeithika muno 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 Baba Jao asante sana mundu ogwitwa wa Shira Murata Buchari Shamatane wega muno muthe mwagi wa Jogo onayo ugeithike kari kwa mushabiki wa mwana wa Gathambe Kirinyaga ni wega muno PK Wamso kuma mwana wa Huruma gwa Shifoni wega muno mundu ogwitwa Mwarimu PI kuma mwana wa Githogoshe Nyahururu ugeithike muno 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 na mundu ogwitwa Gary J korogwo kura mwana wa Arwa Githogori stage yetagwa Jasmine ugeithike muno mundu ogwitwa Gary J ugeithia gajeshi yothe ya nduthi iria mukoragwo nao mwena ucio ndi no ndu ngiriu ni kumagara ndirenda kumagara ndona Joy wa Macharia mana mundu ogwitwa Jomo wanya mundu ogwitwa Joy ni arikitie kuingira thiini wa studio maundu makorwo mega fiu na family ya muthuri twendete muno wakora gwitwo Njororoko Gatumbiro etagwo Ngari wa Gathito Mr. Ngari ithe wa Maina ni Joy mutumia waku ni ahurukitio gwitwo nyina Maina Ngai witwa munengerekia huruko getathiraga kogwo jeshi yothe yako kwa Mr. Ngari mundu gwitwo Stanley Jido niguo ikaina ni ndereba wa ngari cia nuclear kore mwena wa Nyahururu Jido pole sana ndu wa gutigwo ni maito wanyu mwena Maina wa Ithanje na cia giothe muciaranirwo nao tukamwira poleni sana na Ngai witwa rugame na inyu hinda riri mutigitwo ni maito wanyu ona Mr. Ngari ni ndu wa gutigwo ni mutumia waku ona etoga kwira pole tena sana. Yes. Kohana tiaru. How are you, dear? You good? I'm fine, thank you. What did that day? Nire okaga we wiki. Ithe jomo ithe diagwa ni ithe ndathi mato kaya tigira guthi macinani. Mathura mamukoraga guku riu. Haiya mamukoraga guku. Monire athia ni taru hende ri ari marigitire. Imagine arire kuri. Ndaiguire agerire kwa mundu etagwo atia gwatito wa cai. Tigua kou gutire thamaki ya tigarire. Tiga thamaki. Tugicoka tukimutuma Kiambu thoko agikora ndungu kucirathi Joshua amikire gaiya mundu cio no mwihokere amikire kwa nguku imagine eyo jambari no ino karibu Sara ndakara ne gukuana ni muthene ni ngurikagiria by the way ni tukoretwo ni undu ucio ndurangenia mitandao ini kiria turekirira muno ri turekirira maundu maria matari mega anyita taru Joy ri igitia jigue Joy hena kaundu areka kangiteithia muingiri kaundu kau ndingikahe time ona ndingipost ona ndingienda mundu ucio ngiamenye no ngigua Joy anga ni arekire ri riu ni ruo rugano ruria ngota gutambia na waria nayo gutambia ri ni ta moragia maritumirwo ri no macieke atia macifere anyway katwe kiogwa katulemera thayo
turimire thayo turimire maundu maria mega yes yes maria mangituteithia thiini wa miturire itu na nigetha ona Ngai atuteithie na akenio na ithue kabisa yene ndaimiria bye bye and God bless you Jesu Kristo ni muriuku Mogene Motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro Miaraho. Mohoro maitha riri ria thaa 8 thirikari ni gathikite mitaratara ya gutigirira ni athie na mbere na kugoithia garama ya muturire ni uge wa munini wa president Professor Kithure Kindiki akiuga imwe ya mitaratara ino ni kugoithia garama ya thumu wa fertilizer na niguo arimi mahote kuhanda na njira ya raithi kwaragia mwena wa Ndũndũri hindi ya guthurima thoko ya Ndũndũri mwena wa Bahati kaunti ya Naikuru. Bei ambayo ilikuwa juu kidogo ya unga afadhali imeteremka kidogo kwa sababu 2022 kilo mbili ya unga ilikuwa 230-240 imeteremka kidogo na tunataka tuidhibiti hata zaidi ikuje chini ya 100 ili kila mtu aweze kujimudu, kuwe na chakula cha kutosha katika familia zetu. Mnajua ya kwamba fertilizer 2022 mfuko moja wa 50 kilos ulikuwa 7,000. Leo hii ile fertilizer ambayo inapatikana kupitia ruzuku ya serikali ni 2,500. And we are working together with the county government to make sure that that fertilizer is brought as near as possible mahali wakulima wako. Oho Kindiki ni amukirite makaya ma muingi uria utetete ni wagi wa dawa thiini wa thibitari wa Ndũndũri level 3. Iko hospitali hapa hakuna dawa, hakuna dawa. Ni level what? Level 2. Level 3. Bas hiyo ujumbe wewe deputy governor umesikia? Deputy governor, there's a level 3 store here, haina dawa. And if you need any support from the national government, let us go.
kwa sababu hiyo hospitali iko chini ya usimamizi wa kaunti. Kama madawa haitoshi, wewe tuambie, tutaenda KEMSA tuhakikisha kwamba dawa imeletwa hapo. Arogamiriri a ndũrĩrĩ cia arĩithia a mahiũ kuma kaunti iria ũndũire wa ũrĩithia uthiaga na mbere ni macerete kaunti-inĩ ya Kiambu gũthoma ũrĩa mangĩgarũrĩra na kũrĩithia mahiũ marĩa mangĩmahe umithio makĩria. Thirikari ĩrahũthĩra mũbango ũyũ nĩguo kũnyihia wĩkinaĩ ũrĩa ũthiaga na mbere wa ũici wa mahiũ gatagatĩ ka ndũrĩrĩ. Muoroto ni kũmacenjia meciria mao na nĩguo magĩe na faida ũrĩmi-inĩ wao ta ũrĩa ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu. Charles Gĩkunga Kariuki nĩ aratarĩria. Maumĩte mairo nyingĩ kuma kaunti iria ũndũire wao nĩ ũrĩithia wa mahiũ magĩcera kaunti ya Kiambu Gĩthũngũri nĩguo mathomithio umithio wa ũrĩithia wa ng'ombe cia iria cia kĩrĩu. Ni kubadili mawazo na maono ya watu. Change of attitude is very important. Kama mama na nitaweza kuinfluence au wavulana wangu waweze kujua kwamba ukulima ya sasa ya kufuga wale ng'ombe wachache italeta manufaa katika jamii yetu na pia italeta amani, kwa sababu hakuna mtu ataweza kutafuta mwenzake ama kutafuta nyasi kwa sehemu mbalimbali. Kũringana na atongoria a mĩhĩrĩga yao, thirikari ĩhũthĩrĩte njĩra ĩno nĩguo kũgarũra meciria ma ũndũire wa ndũrĩrĩ ici nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici wa mahiũ ũrĩa ũkoragwo wĩhĩrĩirie kaunti-inĩ ici na kuhwo mahĩmbĩrie ũrĩmi wa kĩrĩu nĩguo magĩe na faida ũrĩithia-inĩ wa mahiũ kwao. Ujumbe ambao tunapeleka kutoka hapa leo ni kwamba ng'ombe moja inaweza saidia jamii yote. Ng'ombe moja inaweza zalisha uchumi ya Kenya. Na kujaribu kabisa, tujaribu kwa njia yote kubadilisha ng'ombe yetu, hata kama hatuna pesa ya kununua ile hii grade, lakini tunaanza kubadilisha polepole, alafu tunaanza kupata grade ambayo anatosheleza. Wa vijana wakielezwa na wasomeshwe vile hawa wamesoma, wapeleke haya masomo nyumbani, pia itabadilisha. Ageni aya mauhĩtwo kwarĩria mbeũ njĩthĩ a kwao nĩguo maiyũkie ũrĩmi wa kĩrĩu na matigane na ũrĩithia wa mahiũ wa tene ũrĩa ũcũngagĩrĩra wagi wa thayũ matũũra-inĩ mao. If the youth in Baringo change their attitude, the same with the ones in Elgeyo Marakwet, we will have a solution. Na kulalisha bunduki chini ni kuregesha maendeleo, tusahau yale ya zamani ambayo yaliyopita, niregeshe usalama pale. Nije nione hizi freshness, nimeona hapa mambo ng'ombe za Israel, nimeona za Germany. Ageni aya megũikara kaunti-inĩ ya Kiambu thikũ igĩrĩ kũrĩa megũthomithio ũrĩmi wa ng'ombe wa kĩrĩu, gũthugunda ngwatanĩro ya arĩmi nĩguo kwendia na kuongerera iria rĩao riri, na ũrĩmi wa mĩmera ĩrĩa ĩthĩagwo irio cia mahiũ, hamwe na ũrĩmi ũrĩa ũngĩmaguna kũingata ng'aragu ĩrĩa matũnganaga nayo rĩrĩa kwara icigo-inĩ ciao. Simama kama wazee wa hizo kaunti tatu, tulandishe bunduki chini. Na kulalisha bunduki chini ni kuregesha maendeleo, tusahau yale ya zamani ambayo yaliyopita, niregeshe usalama pale, na huko pale ndiko tuna ng'ombe ambayo ile tuita ya zamani ya Wasamburu. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki. Mohoro mangĩ nĩwona ciahanda thaa kenda, njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Uma no waragania wa ndeto tabarĩra-inĩ ya ũtaũku. Inooro FM nĩ tũrakũrehera tabarĩra ya ũtaũku matũũra-inĩ. Juma ĩno ya tarĩki 25 mweri ũtũrĩ wa kana tũgakorwo harĩa NG-CDF Hall mwena wa Gĩthũrai 44 kũrigania na kanitha wa Catholic wa Holy Mary Mother of God na Gĩthũrai Police Post. Ũka ũnyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ngarama ya mũtũrĩre, ũgitĩri na ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Roysambu gũkũ Nairobi. Tũgakorwo na atongoria, ahũri a biacara, mũingĩ hamwe
hamwe na ataramu na ni kwamberia thinashara cia hwaini tuthie na mbere o nginya thaa 3 cia utuku ni tucemanie NG CDF Hall Githurai 44 no horo mwega ni ati tugekera tabarira wendete ya kuihuria na shua guku Githurai 44 Inoro FM nima ni shesheni hakuhi nawe Inoro shesheni hakuhi nawe Jorua niwe ukiraga tene guthii mugunda miako kana we urokaga nduka-ini yaku gwetha uboco wa o muthenya na jorua ya wira ni irabatara ngari ya hinya Toyota Hilux angikorwo ni single cab kana double cab manual kana automatic 2-wheel drive kana 4-wheel drive Toyota Hilux niyo ngari ya kuruta wira o wothe na riu Sifao Mobility manyitari na KCB Bank ni makureheire diru uteriga ya nginyagia gicunje kiigana kwa igana gia financing hari ngari ciao cia Sifao ukaheo ciringi 500 cia kuruta wira comprehensive insurance mieri 3 ya kuruta wira utekuriha ngombo na urihe na nginyagia mieri 72 ukiriha kahora tukahitukwo ni mweke uyu tucerere ruhonge rwa Sifao Mobility kana ucerere dira o wothe wa Sifao wothe bururi-ini hura 0800 723 222 hatari marihi. Shujaa kwa kilimo, shujaa kwa biashara, shujaa kwa mjengo, shujaa ni Toyota Hilux. Maundu megie ugima wa mwiri na urigitani kaingĩ nĩ monekaga marĩ maritũ na makũguoyohia no rĩu ndũkamake rĩngĩ amu tũkũreheire Uliza Daktari. Aranĩria na Dr. Lauren Mengesa o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 2 cia ũtukũ thĩinĩ wa Citizen TV agĩkũrehera marigitari ngũrani thĩinĩ wa Uliza Daktari. Syngenta East Africa Limited riu ni makuroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Syngenta East Africa Limited riu ni makuroboetie we murimi wa nyanya we na urenda kurwa na downy mildew na late blight magikurehera dawa cia kuhukia kaimana mirimo orodomwe na tutabi kumenya ciegie dawa ngurani kuma gwa Syngenta nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM. Chagua Syngenta, chagua uhakikisho, usibahatishe. Kuihuria Mabaye Osakendo Sweetie, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. My fiancé, mothe wa Jumaine ogicoka cukuru. Muthenya ũcio ngari citiathiaga ndagũkora thitenjio kĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjĩtia namba cia thimũ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo penzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa appreciate no kenjera if I end on my day nĩ ũkũendete tũkonana bidi tamu if I end on my day nĩ ũkũendete
eti tukona na midi tamu